matakinyire ikaine goto matokinyeko ibeire noito matare maya ewa mona mere nige twairiyo arurana ya twagereire ei twama etukire ena sila isi twarutire ko ona wa mona mere siugo isi ore sale to matakinyire ikaine goto matokinyeko ibeire noito matare maya ewa mona mere nige twairiyo Tokinyeko ibeire noito matare maya ewa mona mere nige twairiyo yakurite mwathani aroiga egotureha kindu na kingi mawira maitu matwagirire ona wa mona mere ciugo ici kuria ciarĩtwo matakinyire ikaine goto matokinyeko ibeire noito matare maya ewa mona mere nige twairiyo Tokinyeko ibeire noito matare maya ewa mona mere nige twairiyo ore ciarĩtwo matakinyire ikaine goto matokinyeko ibeire noito matare maya ewa mona mere nige twairiyo kuma mathira ma githomo Gaya gwa kahua na macani Kito wa mburi Kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi Nyĩrĩ yothe mathingira kenda Moigaga mũũgĩ nĩ mũtare Noguo thũ wathikĩrĩria no ngĩmĩcia Inooro FM Ũkũrĩte ũrorete na igũrũ Nĩguo mũri wa itimũ Noguo thiaga Wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra Ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtwĩtĩaga nĩ Inooro Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inooro radio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ tũginotana Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe Nairobi County. Nairobi where we don't play. Shauri, uaminifu, no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ, ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ, noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ.
ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itingirwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ tũginotana. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inooro Ceceni ya ũndũire witũ.
Emas riu thenya tuko tukitie ndeka 40 guku ceceni hakuhi nawe kuo tugikugeithia hwaini mwega ona tugikunyita ugeni thiini wa tabarira ya kera ya muthenya mwega wa Monday Monday ya tariki 27 Januari mwaka wa 2025 ni gikeno kingi hindi ciothe kugomana nawe ona iguru ria maundu maria mangi mothe gutuika ati nitukwariria maria matwigie guku mitambo-ini twigwataniro na utore gukuhutiria na hau kavere ni ati hwaini wa umuthi tunyitite ugeni mwandiki mukaru thiini wa ministry ya ugima wa mwiri etagwo Mary Muthoni ni arikitie kuingira guku mitambo-ini na ningi mundu gwitwo njamba ya wira akiri okuo riu oguo ndikembe ndikimanyite ugeni thutha ucio turikia mwe kwa mwe thiini wa ndereti iri rikuo hwaini yo 22989 Inoro KE ona nginyagia Inoro FM thiini wa mutambo wa Facebook na gatagate ga kuria uguturumirira tutuike ati nitukugia na ndereti ino turi hamwe ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njamba ya wira ndukire muhoro gutikiri urui kwanyu kweru atia ni gwitu no thayo na mbura na arutu gututhenia matinda magerenia andu KU na tutiri akene atiriri tuikite oguo society ria ikuo muthi uyu ri the modern society ni amenyire ati nigetha iguo ni o muhaka igiumururuka for that reason andu acio tono monete thafari ya thutha ithurano mirurungano ni trend ria ikuo na ni mutugo wikuo and probably utie na maundu maingi tungigika tuto no ciana citu kedema ige etuga muhohio no ne tukwaria rito ciao na twambe tutanambiria gitabarira mothe ri he PS murata o witu na njiro murata wa PS watu na kumuthenya wa mothe Patrick Mariro gitone sister yake etagwo Deborah Wajiru Mariro na tukamurukia muthenya wa Wednesday kuria kwa mwana wake namba tukamuta Benedict Hospital mochari kwa Nyahururu wa gatatu ninge mathikono kwa mushingarwa warero kuma thaa 4 ndikanda utakubatale twari wega lakini pole sana kule family. That is right. Ya Mr. John and Hannah Mariro ndo gutugo ni Deborah Wajiru ni sister no chokete sister wake kuma kore PS uriti Patrick Mariro daktari neguo pole sana kwa kukuliwe na family Deure twakinyita ogeni ndakorire gutiga watu ka kindu mwana kuonia ndwareo anene thina wa bururi tukanyita PS ugima wa mwiri Mary Muthoni PS karibu sana asante urio thank you thank you happy new year ukinyire gukwa ngai ithatu na kindu ukinyire mbere itu ni urakenjerire njuke tene ni kwenda wira ni ndokire guku geithia mire wa bisi njukite guku twacokia ka gutwarie tuterete ona tukugiretie kuinuka kamba gukari na nona nginya kwina timu ya uge no mego tumitaga utauku no me ukwendaga twacokia ngatho geithia andu mwaka mweru andu no nginya makundu endeto iria njega indakethia athikiriria happy new year, a very very good year na mwikare aba mutikathi gukoma tondo na thio tutitoro tuiguane ibaye taturetere tukiambiriria ne mukomaga todo enda kukora hala ndakora ningi ni ndakwira mitambo rimwe ni ndarigwa no urahura thimu mukomagari no to service ni ya Kenya kwa koragwo na kaundu karendeka gwikika no nginya tukore ni karekika na nikyo weguo na ngibura thimu kumuri kana mitambo iguru kana ni rarete challenge ringi no kaundu kau ka mitambo ni njui ni ka challenge tukoretwo twina kuthini wa Social Health Authority na ni turoririe providers ma expand bandwidth ni gutiga kore na congestion
noe tukiambiriria ati andu maingi monete taka kaundu gaka kara gekama no riu andu ni marathi na mbere na gwitikania na thui na makona aya maundu ni maragira koguo everybody o mundu narenda kwiyandikithia na ringi andu makiandikithia gugakoragwo ni gwatuika na congestion kana ringi andu ni mathire thibitari maingi riu igakorwa ina congestion muno no menye ino ni system koguo no ikuthi na mbere na kuimprove ona yatuika stable no nginya tuthi na mbere na ku upgrade every now and then niguo tukore tukimit global standards yona tondu digitization it is timeless onakoro nita thimo ino situ ya kwetinda update ikwaja na aragari ne ngathagia upgrade o muthenya ona apps ukakoraga ni irakwira upgrade kana updates ni the same na system ino itu ya SHA tukuthi na mbere o kabinda tukathi tukime upgradeaga na kubota ku expand nigu ikoro ikinyita andu mingi handu makoretwo makiuria makiuga ati ihana tarira kigeranio kia bururi gia KCSE kianagerera niguo mundu nenda gutuma message niguririkana notaguo na ni andu igana riu marikitie ku register thiini wa system ino njero ya healthcare thiini wa system ino as at today to 18 million point 5 koguo no turathi na mbere 18 million 18 million andu aria me registered point koguo ne tubukite mark ya 18 mukiambiriria mweciragia mukinyia tandu taigana uguo turenda 100% ya Kenya 100% na tondu turandikithia households na thiini wa Kenya tukoragwo na household ta milioni 12.5 no andu aria riu mengirite tondu turauga weyandikithia ukwiyandikithia ucoke wandikithie mutumia waku na ciana ciaku ta dependents koguo twatara tu thunde turoka 18.5 aria me system ni riu ende kurona andu mangi maingi muno megukunja bado matiri mariyandikithia ringi na ringi no gukora matiri maramenya value ya kwiyandikithia kana korwe ni kama tari marakinyirirwa ni murimu makamenya bare me kwiyandikithia no tukauga this is a success tondu tene turakoragwa just 20% ya a Kenya aria marakoragwa thiini wa NHIF nuona makio ni athine iguru taino twi almost half 50% of Kenyans to bakubinginya ukinya 50% angikorwa Kenya tukoragwa ta 50 million ndorona to bakubi ni twa ukoru me 18 million ri nikyo hihirire andu maratonya gwetha ugima wa mwere nikyo system hihi tondu riu no gukor tondu riu ringi na ringi kuna thairia andu marathi system ni muno no menye cukuru ni irabingurirwe bado koguo kuna maundu maingi muno marathi na mbere na it will not be like that forever it will not be like that forever na ringi pia korona mathibitari aria matarari na contracts no maroka magatuika contracted no no tura expand facilities na no tura expand the number of people aria marakora ni marengira system ni tugirutia wakonta dispensary tweheretie thibitari cia andu kiumbere ni watho ati mathibitari mothe ma muingi ni mabati gukorwo meandikithitio na mukana kurathi atia yati katika korwo hena dispensary taru ikora gwitwo Gakanga mundu ni atemo agitwira ng'ombe ni bauri kau ni kabati gukorwo ni ka registered ni kabeti gukorwa ni kena contract yako mena SHA niguma mathondeka mundu maga claim pesa makauga ni tuthondekire nderitu tumuthondekire twamova bamba na mbeca ciake ni 500 koguo SHA ikacokeria thibitari iyo niguo magure bamba ungi na magure ndawa na mabote gukona mundu ungi mutumia angiuka aheo taru ni kurikana atumia rimwe ni marumago makiheo ciana
mekå rä a rä ngä må gå nda agatwara hau dispensary nä ekå korwo ena free delivery na SHA nä kå rå gamä rä ra nä kå rå gamä rä ra kila kitu na ndä renda gå kwä ra atä rä rä ndendarä aba the last time ndakwä rire tå na igä na ithatå kä gä na kä a mbere nä primary health care fund atä kä gä na kä rä a kä nyitä rä rä te thibitarä icu å ragweta tå thibitarä tå u twandä level 2 level 3 kä gä na gä kä kä ngä nä social health insurance fund kä gä na kä u rä u gä kanyitagä rä ra the secondary facilities iria ciambä rä rä tie level 4 level 5 na level 6 kana tertiary okay na kuna kä gä na kä a må thia kä rä a kä retwa emergency chronic na critical illness kä gä na kä rä a atä å ngä korwo nä wa å na må tino watwarwo thibitarä o yonde no kå thondekwa rä u gä kä kä gä na kä a mbere gä a primary health care fund kä u nä kä o kä ranyitä rä ra tå thibitarä tå u rä u å rauga tå rä a twabarä må ciä atä wetema watwarwo bau ä ndå gä tua nginya ndururu wagä rwe nä gå korwo tu å registrate koguo å tarä ndå ngä thondekwo ndå ngä thondekwo å tarä ä å ngä thiä å register må thenya å cio ona wa register må thenya å cio no kå thondekwo nä kå rä kä ndå kä rarehwo må ndå akä register registration nä free free å rabatara gwä ka å rabatara tu gå korwo na thimå yaku å geka star 147 hash o å guo tu kana å kera CHP community health promoter wa bau banyu akwandä kithie kana å kathi bau thibitarä rä u å gatethererua kwä andä kithia koguo kwä andä kithia nä free teke ngå ri na we andä kithia wathi thibitarä ä yo å rauga rä u ä yo ä tagwa dispensary ndå getue kä ndå koguo ndibatiä kå hakana ndå batue ona kå bakana å rabaka å thirikari yao yao nä kuona ta må ndå arå gio karaini thirikari yao kå rä a kwä maå ndå maritå hakuna kitu kama kona nä warå gwo raini ndå kabakane tau twä na njågå na tå ngiuma haha PS rä hahe na mathibitarä magoro må rutiko tå kä magweta nä wagä a na må tino nä ngå thondekwo kwa må hiano thibitarä ta iria ciothe na nä wagä cimenya iria citå rigicä iria rä u tiga Kenyatta nä batiä gå thondekwo o registrate wagä rä rwe nä kå thondekwa okay as long as wathi thibitarä no ä retwa ya primary level rä u primary level okay nä dispensary ä rä a twä taga level 2 nä rona tå thibitarä tå rä a tå koragwo barä a gä caginä icio nä cio ciätagwo primary level barä a å ngä thi ndå ngä kora specialized care atä ndå ngä thi nginya å kambä ria kå thä njwa icio nä cio ciätagwo dispensary barä a å kå thiä å gå kora tu nurse kana clinical officer rä u nä gå kå thima temperature okay na korwo kå na clinical officer kana ndagätarä agagå prescribera ndawa å kerwa ino thiä å kunde okay no rä u angä korwa kä ronda kä u gä aku nä kä nene makä ria agakå bari baro agakwä ra thibitarä rä andå ya sub county kå nä kuo gakora PGH kå nä kuo kathiä gå kora rä rä ndagätarä å rä a specialized wa gå kå thondeka kä ronda kä u na bau nä bo å rendeka rä u å korwe å må rä bu mbeca cia andå cia social health insurance okay bau nä bo gå kwambä rä ria rä u gå kå kå ngä ndä free tiga nyambe ngwä re atä rä rä katwambä rä rie maå ndå na må taratara tå kwete tu okwamba gå gä kå nyita ogene andå mamenye twambä rie maå ndå na må taratara rä u nyambe ngwä re problems iria tå nacio thä inä wa Kenya na problems iria tå nacio thä inä wa community kaå ndå ka mbere nä mä rimå ä rä a retwo communicable diseases non communicable diseases
Nurona HIV, nurona tuberculosis, nurona malaria. Icio nĩ icio iratwara andũ thibitarĩ. Haya, ũgacokerera mĩrimũ ĩngĩ ũngĩthiĩ okamuciĩ nũgũkora mũndũ ena diabetes matukwae cukari no gũkora nginya bogu one of us God forbid na rĩngĩ mũndũ ndoĩ hypertension, cancer, mental health. Icio nĩcio indo iratũthĩnia o mũthenya. Na rĩu ũngĩroria mĩrimũ ĩno either work related kana ona maũndũ na kũunja tu lack of following prevention, promotion, protection. Ona kwĩthamba njara andũ nĩ mariganĩrwo. Rĩu korera ĩraingĩba kũu icagi kwĩingĩba. Ciana ikambĩrĩria kũbarwo. Haya, kaũndũ ka maternal and child health. Ugima wa atumia na wa ciana. Sorry. Ugakoraga mortality rate nĩ ĩraingĩba o mũthenya. Na nĩkĩo ũrona nginya thĩinĩ wa Social Health Authority kwĩna maũndũ ma Linda Mama mekĩrĩtwo bandu barĩkũ. Mĩrimũ ĩno ĩngĩ ndamba kũkũgwetera non-communicable diseases. Tuna andũ arĩa maretwa community health promoters. Tondu account yako. Community health promoters na moe nĩ gũtina makĩthiũrũrũka mĩciĩ-inĩ. Magĩkwethaga magakwĩra ka ngũthime blood pressure, ngũthime sukari, atumia arĩa mena mabu makamera thini kiriniki, andũ arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩno ya lifestyle diseases makamera ambai mubande tũmanyenyi bau banyu mutigane na soda na mĩgate. Ũcio nĩ wĩra wao. Na makora mũndũ ena kathĩna makamwĩra thibitarĩ. Na magakuonia thibitarĩ ĩrĩa ĩ bakuhĩ nawe. Tondu referral system itũ nĩ ĩronania nginya thimũ-inĩ ciao thibitarĩ iria ĩ bakuhĩ nawe. Kaũndũ kangĩ, healthcare access inequalities. Rĩu ũgakoraga andũ mangĩ matiarĩ na insurance cover. No rwarire no nĩkatũragũcangira. Na nĩkĩo SHA yaretirwe. Tondu no nginya o bũrĩa constitution ya Kenya yugĩte atĩ o mũndũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkũba kaũndũ karĩa quality care ĩrĩa ĩ available atĩ ndĩngĩenda kũthondekwa nĩ ngũmenya ngũthikũ ĩrĩa ĩ accessible atĩ ona ndĩngĩthi thibitarĩ nĩ ngũkora mũrigitani nĩguo athondeke na affordability. Na nĩkĩo ũrona nginya mĩrutĩre itũ thĩinĩ wa SHA nĩ kũringana na binya waku. Mũndũ ũrĩa barĩ andĩ kabisa akaruta mbia iria agĩrĩrwe kana iria ironania ira reflect atĩ ũũ nĩguo nyitaga mbeca. Korwo nĩ niyo ngerwa irio rabewa nĩ thirikari ciigana ona na ũgũtinua 2.75 kũringana na burĩa ũrabota. Na tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, priorities iria tũnacio rĩu thĩinĩ wa thirikari nĩ universal health coverage, afya kwa wote. Taifa Care rĩtwa rĩu nĩ rĩakenirie andũ mũno president yarĩ gweta. Taifa Care tugakorwa ĩyo nĩyo infrastructure ya maũndũ ma health matters, maũndũ ma human resource kana maũndũ ma arigitani kana andũ arĩa monde professionals iria cionde irutaga wĩra thĩinĩ wa healthcare system. Maũndũ ma commodities, ndawa. Burĩa ndĩngĩenda gũkwetera nĩ atĩ thĩinĩ wa SHA kuna capitation irabewa thibitarĩ
na capitation ino irabewa thibitari ino cia primary health care ni magirwe ni gutumira mbeca isu ona kugura ndawa. Haya, infrastructure no bote kuona ati ko thibitari imwe nginya kuria atumia maraciarira ciana nginya kateini gutire no ramenya riu ni kunyivia dignity ya mutumia, could dehumanize, you know, ona dignity ya mutumia ni compromised. Kogo improvement ya infrastructure ni very key, na pia equipment. Ona wathi thibitari yo ndugikore nginya kuna ka thermometer ga gukuthima as basic as that. Koguo acu nimo maundu tukinyiriretie muno ati as we progress ona thiini wa infrastructure ya health ni tukubota gukorwa eta press of the button ngamenyaga kuna mathibitari hapa in a geographical area, kuna level 2, kuna level 3, ate mundu onori kwangirwara bau referral system ni straightforward, na tukamenyaga ati at a click of the button thibitari isu ina indo iria ciagirwe ni gukorwa nacio niguo andu matikathinike. And Rome was never built in a day. Turambiririe with one component, insurance. Hiyo ni component, it could be just a percentage ya maundu aria mangi monde marenda wikika. Ndaguthikiriria muno Oria tenyu mukoragwo thiini wa thirikari oria cioria njuguna ndirona gucokeria njuguna ni njui tone ararengetwo mbia cia health care ni njui gwetereire muno tanjira terere PS inyuere muri thiini wa thirikari ni muthiaga thibitari cia muingi na ndirauga murware no mundu angegea kaundu ri ndukuona tungimuona mugithii thiini wa thibitari cia muingi, you know, government institutions ta ona andu magiana mwihoko makiria ngurikana hindi imwe minister Charity Ngirutu ni agakomete Kenyatta KNH hindi imwe na andu makagena mwihoko munene muno. Hihi na ithu tukwambia kuona andu aria mari thiini wa thirikari ugu niguo ngienda kuona yatiriri ugu niguo ngienda kuona well we Niki niguo tondu the same government amurutira wira ri the same institutions ira muranya nitariri nitakwiragwo tariu ringi gukorwo wi ta mwarimu ri kana we minister wa githomo ri na nduratwara ciana ciaku thukuru cia muingi ri mwihoko wa muingi ni uriku ni njui ona tariu kiria kiaretire SHA ni kuiganania andu niguo tubote kuthiaga thibitari isu ate kuringana na buria turutite mbeca no mbote ona kuthi ona thibitari ona iriku no rindire ndirakirwara ndirathi thibitari kuhoera na tundukamboere ndware no ukora ndegwe ndina kaoma ningathi thibitari imwe ya isu nigungwire no kuruta gwa gitu gwa SHA kana kuretwe gwa SHA niguo andu meganane ati no tubote kuthi thibitari oyonde na tukathondekwa tatwira terere niguo hihi njugo na mbere taruta guku na ndakwitie kiuria kiu twi kuria kimuri muthenya ungi tauko twi ni turi prevalence cia thibitari ya tuthiaga na no tucigwete to njo tutigi kiurio muno tondu ni tabarira kwa muhiano ni koraga andu magia ciana muno ni mathia ira Gertrude haha kama magathiaga kana mamagoka na hospital kuito nyonaga ithu tuthiaga Nairobi hospital akina kuigwa ni o mundu ni kuigwa mundu kwina kuria mendaga kurikana na insurance ile menayo tago kuito turukamiro ni uciane CIC tatagaria gutuiguithia ito no twakire go 2.75% na tikana share no onege korita neno ndina ya CIC no thi kwa muhiano ta Nairobi hospital so maita mege ni nyona ithu tugethie kuo nego kuringana na packages tondu package cia SHA ni equal to everybody
na nikio ona last time nindakwirire ati the first point of charge igakoragwa from the Social Health Authority. Ona korona insurance ya mukwandiki iria ikuongererete angikorwa wathi Nairobi Hospital kana thibitari private nekore consultation yayo ni ngirinya na ngirinya nicio cigitwe cia thiini wa package iyo nukwona riu nukuthiria mbeca ciaku mbere ya ukathondekwa koguo ni gukuringana na kurio thiete tondu thibitari ino matiribagia the same rate angikora ni thibitari ya thirikari ringi na ringi consultation ni gukorwa indi vanini no thibitari ya binafsi ikoro consultation iguru vanini iyo no ni variation ingikorwa no thibitari yonde iria ukathi first point of charge social health authority tawikithie koguo angikorwa aribua consultation angikorwa aribua consultation ya ngiri na shaira kuribira ngiri sigana ngirinya ngatigia igiri ya nuona ni wagatwa igiri na ni watigia igiri tatageria guturingithania na riri ndiatumira maisha anake uramona gukura tuthia kwa muhiyo tau ndirenda guthie kuona Dr. Irungu Ndirangu tukirorwo ndu gutumira nyamu ici ni tuthia kurorwo mimero koguo kandi ni ngoraga ruta kandi teria twina ri kibande kandi yoni iri no yo thia ngakora mwana kwe haguita kwa mwaki akamehura hau ngirinya kwa muhiano ndu turagweta muthuri ucio akicoka nyandikire ndawa ri nguikuruka tu hau the pharmacy the same card the ga tiga hihi ngorirwo ne citagwo ni supplements kana tunyamu tungiri no hari pharmaceuticals ciothe nayo kandi ngorane ya andu ona kone ta nginya 10,000 riu ri reke tukiukeru harica so no idware kaundu takau ati ndiracenjia ndagitari aria nyonaga ndiracenjia kuria nguraga ndawa ni gugutwara depending kuri othiete na uri othiete kuona tondu riu katurengira oboro wa tariffs consultation ni mbeca ino nicio ciikiritwo ciasha korwa ni magego urathi kurorua ni mbeca ino tondu na matoga ke no ndagitari uyu wathi kuona na araribia nyingi makiria no kuona ringi na ringi ukorwe ni kawathi gwikwa dialysis okay no kore thibitari ya binafsi ni irarebia goro gukira ino ingi ya thirikari koguo depending na kuri othiete ni gukora na ngurani ya buria ungikorwa ugitiritwo ugire thibitari yothe ya muingiri ni kwina ndawa tondu niguririkana kuma tene watuikaga thibitari cia thirikari itire ndawa riu tha ici ri ona tukiugoro wiki system ri ndawa ira ndirabatara ni urona ni tukuga atiriri maundu ma ndawa ni case by case tondu thibitari cionde ungithi ukaga ndawa ringi na ringi no menye riu most of these hospitals ni iraranwa ni different governments cia county koguo no gukorwe kuna one county in a challenge na ingi in a challenge no kaune kaundu tuvinyereritie muno niguo na KEMSA makora magitethania muno na mathibitari aria ma counties niguo mabote ku refill ndawa na nikio weigua ngikwira nginya twina ni marekirwa capitation especially ino cia primary level niguo matigakoragwo matena ndawa na mbeca iria mona magakorwo makirefill ndawa thiini wa mathibitari niguo andu mathibitari tokuthondekwa no mundu nginya kenuka ena ndawa ta community health workers na nikio ndirauga atiriri Rome was never built in a day buria twarambiririe ni turekirire insurance koguo ni tukuthi tukifixaga maundu aya monde na ndakugwetera maundu ana ndakugwetera maundu ma infrastructure ndakugwetera uboro wa equipment ndakugwetera uboro wa commodities
na ndakugwetera boro wa human resource tondo na kungi no ukore una dawa na ndona pharmacist wa kubeana wa kudispense dawa ino kogwa yani maundu turathi tugitaitenaga na tukinyitagia o baria tungikinya niguo ngunegererie Njuguna kiuria ro kimwe nguritio na ndeto ici ciukire twike muri iria tugire ni uroka ati community health workers ri kwina matari hitu nginya miaka ti miaka kuma ria kwambiriirio ri mieri kindu maybe 3 kissing point utemwe ni ta Nyandarua niguo njirirwo ndikikio gwito Nyeri na kora kuko ni mundu wandikire no dina base yako no gukorio atiriri nubatie kuri handu acio na riri no interview ni taru twe haha niguo ona mamenya tukwitite thirikari ati tukiuba thita Njuguna ri andu Nyandarua makoro mari arehe okay community health promoters ni program turanaga pamwe na county governments turibaga on 50-50 basis. Okay. Na nijui national government ni twaribire to the last coin by December, end of December. No gukorwa kwina counties imwe bado matari maragea na budgets cia kumariba. Tondu maundu ma maribi ni it's a budgetary process. Okay. No nginya matware budget yao thiini wa assembly ni gwibe tukwe ni guma maribe. No ukora ni ga challenge kau no ni turarumiriria muno na counties isu itambiritie kuriba community health promoters ni gutuone buria tukumatethereria so all is not lost. In fact ngakorwa Nyandarua Wednesday koguo ni ngathingi ningathingi manyaga maundu acu ngikinyagiriria ngimenyaga where is the challenge Njuguna ni akuja wikara kimeraga mandike ciuria neguo community health promoters ni a very very important lot is an ingredient kuma haria thi na acu ni moto itaga level 1 okay tondu mena nginya ndawa mekiraga ni mathomithie na mena mondo ekuaga macini ciao cia kuthima andu na kuthima twana ona ni mathomithie ku assess common childhood ailments ta pneumonia kubarwa tumirimo turwaraga twana muno ni mathomithie buria mangi detect ona malnutrition ya twana na mamenya makera nyina wa kana twara kana gaka thibitari ne horo munene acio mundu gwitwa PS Mary Muthoni no ndira gucokia na thutha o hanini hatiriri registration ya murwaru kana mukenya atwe kwiyandikithia rungu rwa mubango wa SHA njiguira wagweta wega waiga atiriri registration ino ri ikoragwo iri free that is 1 and 2 wathie na mbere waiga atiriri on a treatment mundu register gucoka thondekwo instantly is it is it so ni tondu hena mundu ukugete atiriri ati atwe ku register oguo ri ni akinyagio nginya hatiriri ni ukwamba ku evaluate nigetha umenyeke atiriri how much you should contribute kuri mubango mundu uyu ri angikora ku register umuthi na thondekwo umuthi ri means testing yake gwikwo ri means testing no any tool tikaga ekwirwa ati tuthi gwaku twike means testing ni we ugucokia ciuria obau koguo no ku register it is actually part of the process means testing no kuthina mbere ukorua ciuria ugacokia we ni we urecokeria ciuria icio we ni we uramenya ni ndu yukurua no ugacokia na process yo ikuthira bau no bondeko na ni atiriri ona wekwa means testing ri contribution yaku ukwendwa make instantly or angikorwa wina rifaro no nginya ukorwe uribite contribution yaku na rifaro ni thibitari inonene tondu kuu ni kutukwambiriria gutumira social health insurance fund njugire tuna igina ithatu kia mbere ni kiria kiraribirwa ni thirikari kia kuthondeka mathibitari ya maabandi kiretwa primary health care fund koguo kigena kiu nikio kiratumika kuthondekithia andu kuu kigina giki kingi gitu kia social health insurance ni harambe itu
arambe akurete mpesa cionde bamwe nigu mathibitari aya magakorwo makibeana kana makibeana services iria ciagirwe ni gukorwo ikibeana no menye secondary facilities kana thibitari inone na nene ta sub county hospital kana county hospital ni kuni gukoragwa na arigitani aria specialized korwo ni maundu ma mental health nugukora psychologists ku korwo ni maundu ma cancer nugukora oncologists ku korwo ni maundu ma atumia nugukora gynecologists ku kogo ni megukorwa me a bit specialized ko deal na murimu waku no abandi thibitari ino cia abandi level 1 level 2 level 1 level 2 and 3 tondo level 1 ni community health promoter right. Level 2 and 3 bauni bara tukoraga nurse agatuthima temperature okay na nurse diagnosaga mundu nurse wira wake ni gukororia tu arafu agakubeana ku ndagitari okay koguo ringi na ringi bau ni dawa cia homa kana common ailments iria ciaba kubarwa no berwe dawa cia gutigithia kubarwa kana korwa ni twana tunini korwa ni njanjo bau ni bo ibeanagwa okay koguo tondu tu ni tuturathi na mbere thiini wa primary no wakinya bandu ba kuthinjwa bau no bo ugukorwa no nginya ukorwe una ndoi wina contribution no atiriri a question bado no raikara hau a contribution ekori atiriri there are people mareru atiriri your contribution based on means testing iria wikitwo ri ibataire gukorwa ri ciringi 1,200 but these people makoiga atiriri ndangibota kuriba ikaiga atiriri this is too expensive for me taru he mutumia umwe ndia turabangaga kivindi giki na maihura over the weekend ndina mutumia umwe wanjirire atiriri niiri nderirwo bataire gu contribute 900 shillings na ndigibota and it is too expensive for me. I'm too old to afford this amount. Mukenya gucoka agirwo ko ucio te kwata ubu ni uboro wama no iyo ni case by case tondo te andu monde ona kuna mo nginya mararibua 300 tandirathire Muranga muthenya ungi airi ndiratethia mutumia umwe ku register twikarinde bau tugitereta gwake na igioka twikari bau igioka 300 na akiuga ona ndaramenyaga tondu eritwe andu mekagwa means testing magekererwa ngiri na mbeca nyingi muno koguo ni case by case na aya ni magirwe ni kuthisha offices nigumageria guthethererwa uria mangika na angikorwa ko mundu atangibota kuriba kabisa acu nimo mekuribirwo ni thirikari na kaundu gakateniu tondu na NHIF indigents kana andu aria matarebota ni mari bagirwa andu aingi pio koguo ona ino ni mekuthi na mbere na kuribirwa tandu acu akuru aria matarebota ni magirwe ni ku register ta indigents no ni riu ni gukorwo ona yo ina ka process tondu angikorwa urauga system ni ndurabotai na nginya sibu wanyu no ino ubotei ona we mwenyewe no ni we no ubote no ana riu no nginya tukoretwo na a bit of proof ati weu umundu atarebota kabisa hena kesi datumiro kesi maita meri cia thibitari wa Nanyuki Rifaro na thibitari ongi we Nyeri kengwire ritwa ria thibitari icio ni tondu message icio ni real time deru atiriri thibitari wa Nanyuki ri wa Rifaro ri na PCA to Mutumo Hospital Nyeri County ri ocio cieri uhoro wigie mirimo ya cukari blood pressure hindi andu aya mathie kwa clinics ri ne marihagio nja wa mubango wa thirikari confusion ino yothe ri iri hwari njugire atiriri let us single out so single out mathibitari tasu nigu tumenye challenge eko kana what is the problem tutika generalize ati maundu monde uku nigu marekika everywhere koguo ni twagirwe ni gu single out kora ni tathibitari teo ni mbewe kesi yo so that we are able tukabota kurumiriria tukamenya challenge yenaku na tongi matetheriria atia ringi na ringi tondu ni twambiriritie maundu amwe ona
maybe andu aria mara execute bado matire marakinyanirwa pio uria magirwe ni gwika na nikio ronire nginya ni turambiria go train healthcare workers aria na andu masha go trainwa ringi nigu makoro magikinyirirwa maundu aya nigu matiga confuse andu naku na gwiciria ni nguma bandina kesio nigu ngabote kuroria wabici ucio ni horo munene ne weka uguo I believe ne gatagate ka maundu maria mafata mangihanika thiini wa tabarira yothe no ni atiriri of the 18.5 million Kenyans aria marikitie ku enroll thiini wa mubango uyu ri there are a lot of questions shirorani ucio giriri the charges against the quality ya services iria maraheo makoiga atiriri charges na 2.75% but the services na 1%. Disparity, you know. There's no value for money. For money. Makorani atiriri. Is there a need? Nitodo, well, enrollment na one. And two, kureha contribution re. Toria wa thiri it is a completely different thing. Muhaka wa kengwire atiriri nindiramenya buri ororia kengwire atiriri mu Japanese atumiriri twa Kaizen improving every day. We must improve on daily basis. On a packages no turauga ati they are not equivalent na maundu ara tureka already ni tuna andu mararoria the challenges na complaints iria iroka thiini wa ministry tikate twekarite ndi ugu tukiuga atiriri andu ni maranegena na tutiregwa kaundu okonde karia karetetwe ni twekaririte ndi nigu tubote correctify koroni tariffs turorie ni bari kubangi koro bangi bingi sana nigu in future tukathina mbere tukime improve no menye tutingira muka muthenya umwe tuge ni twakanja cionde koguo bit by bit na njuga atiriri sha ni ta murandi uria waku wambiriritie wa nguku kana wa ng'ombe kana wa gwaka nyomba ona ungingira nyombeo no ukaroregia ukona the lights on one side ni dim ugacenjia ukaroria mwena ungi ukona rangi onda bakire ti mwega ugacenjia ni the same nginya uria tureka ati bit by bit tungiona kuna kaundu gatarathi wega ni tukubota gucenjia ni wonire nginya from the word go andu ni mama kanitie muno makigwa hakuna linda mama na linda mama niyo ya tethagia atumia muno kitu tesokire tukiuka tukimera linda mama iko in fact nikatume enhance it tugakoragwo ati linda mama ya mbere yakoragwo mutumia athiaga tu guciara kana no ri tukamwira atiriri kuna kliniki kuna bindi ya guciara na kuna post na iyo niyo services iria tuongererete ciana cia cukuru iria ciabeagwa edu afya ciari ciana cia secondary nderi no riu tukauga atiriri shae iranyitira nginya kana karega gukundi kareka nasari nginya mwana uria form 4 nurona no improvement na ne tukuthina mbere nginya kuthikiriria kuri andu marauga na nginya riu as we are talking kuna andu mara deal na challenges ino turaririria umundi nginya improvement quality of care ya services iria irathi na mbere tondu ni tukoretwo twina ndoni nyingi muno in the past but the overall agenda ni ku make sure ati mundu mwonde mu Kenya areita mu Kenya na koretwe ena insurance angitumira akithi thibitari na ni atiriri nyambe ngurute nja wa uhoro uyu mu Kenya uria uri no hoti wa kuriha private insurance ni ina bata gukore mubango-ini wa SHA ona wari ba private insurance wathi thibitari first point of charge igakoragwa SHA koguo gakoragwo ugita benefit iria ungikorwo unayo wina SHA urauga atiriri uguo mu Kenya ta jabeno ino jaba itagwo Gordon uyu ri ni ari no hoti wa kuriha
private insurance ikumuhe services iria we abataire kwambĩrĩria gũtonya thibitarĩ admission aheo nginya irio iria we guthura na mũico ri alicoka kumagario na ndawa na ahũrĩrwo thimũ nĩ thibitarĩ kũmũria araigua atĩa ainũkire angĩkorwo nĩ kũhota gwĩka ũguo rĩ na SHA ndĩrĩ na ũhoti wa kũmwĩkĩra maũndũ macio mothe rĩ what is the need of having it the national policy hĩndĩ ĩrĩa oima na njĩra hũthahũthũ na much convenient ndũngiuga SHA atĩ ndĩrabota kũmwĩkĩra maũndũ acio mothe tondũ ngwĩrire depending na kũrĩa ũthiĩte thibitarĩ na ona mũkwandĩki waku ndagirĩtwe ku-enhance cover yaku ĩrĩa ũbetwo nĩ SHA na gũtĩ kaũndũ tũcenjetie kaingĩ kũringana na burĩa wabetwo ona NHIF in fact burĩa tũrauga nĩ atĩ NHIF nĩ katũme enhance it packages iria ciarĩ NHIF tũgakorwo tũciongererete binya okay kwoguo ũyũ ekũrega kũthi na SHA ona korwo nĩ thibitarĩ ya kibinafsi thibitarĩ ĩyo nĩyo ĩgakoragwo ĩkĩlose onake mwenyewe tondũ no gũkorwa mbeca iria SHA ĩngĩakũrĩbĩra automatically ndũkorwo ũnacio okay kana nĩ gũkorwo ĩrutĩtwe kana mbeca iria ingĩanyiba thĩinĩ wa insurance ĩyo yaku ya private ũgakoraga nĩ cianyiba for instance angĩkorwo insurance yaku nĩ ĩrakũba 15,000 cia magego na cia SHA nĩ irakuongerera cia magego cingĩ 2,000 nũkuona una 17,000 na rĩngĩ ndagĩtarĩ ũyũ agwĩtia 16,000 nũkuona rĩu nũkuongerera kumagia mũbuko mbere ya rĩrĩa ũngĩakorwo ũnacio cionde 17 no karĩbĩrwo nĩ insurance hau no atarĩria wega watarĩria wega mũno na nĩkĩo there is need gũkorwo ũna SHA at any given time tondũ ona warega mbeca iria iratinua thibitarĩ ũrĩa watho ugĩte mbeca iria igatinagua cia SHA nĩcio ikambaga gũtinua korwo nĩ icu 2 cia magego ikamba igatinua icu 2 alafu rĩu korwo ndagĩtarĩ akũrĩbia 3,000 makaruta 1,000 kwĩ ĩno ĩngĩ kuma kũrĩ the private policy kumagia gwĩ private policy okay hau nĩ ndaigua ta watarĩria rĩu nĩ watarĩria wegega atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ transition ya kuma the NHIF nginya SHA nĩ iguĩkaga ĩ very rough na iguĩkire tarĩ rather instant yarĩ rough na akenya makoiga atĩrĩrĩ SHA being the better deal this is an advanced improved deal ĩrĩa yareherwo mũkenya kuma kũrĩ system ĩrĩa ya tene ĩrĩa ũngĩta 844 ya ũgima wa mwĩrĩ mũkenya koiga atĩrĩrĩ with all the goodies iria ciroka na SHA transition mechanism nĩronekana ĩgĩfail ũũ atĩrĩrĩ someone who is having a very serious illness ya cukari ya kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis ya cancer and other illnesses iria cirabatara mahinda maingĩ gũkorwo cikĩmonitwo nĩ thibitarĩ agatuĩka atĩrĩrĩ they cannot get the services atĩrĩrĩ what is with this transition ĩrĩa yarĩ spontaneous rather instant and rough nĩ turenda to differentiate maundu na aba nĩ ngũteterera SHA muno tondu tukiambĩrĩria nĩ twarĩ na rough patch na nĩ wonire nginya private hospitals na faith based makiumĩra na gũgĩkorwo kuna kamũgiritano gatekega nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ tukiambĩrĩria twarĩ na very few facilities ciarĩ na contracts na rĩu tutena contract tũrarutha biacara atĩa nawe kana ngagũcokagĩria mbeca atĩa koguo nĩ ũgakoraga kũrĩa andũ mamenyeretie kũthi mathiega makerwa SHA ĩtiraruta wĩra no mwene thibitarĩ ndarakwĩra nĩkandĩte na contracts na nĩkĩo wonaga andũ mabinyĩrĩkĩte mũno no rĩu tuwe past that
bara turi riu ni go perfect maundu ara tureka perfection tondu uri urona mundu akirira ni undu wa dialysis well njira tu di agia na kesi nduri uragia na kuruhanite na hakuhi vau tu auga nduri uragia na kesi and you might not get any tondu we are past that andu ni mathiaga mathibitari magakora makerwa ona tutiraruta ishahe tiraruta wira guku bandu bakuga nikanditari ndara saina riri karatathi gakwa nigu uthondekwe koguo bure tongethi na mbere ni gwika atiriri tuthi na mbere na gu single out challenges iria ibo bit by bit tutika generalize maundu tukauga ati ataifanyi andu matirathondekwa ni tuge thibitari na itirathondeka andu ni undu wa 1 2 3 na thwe as a ministry tukarumiriria tukamenya ni kama tarathondeka andu niki ka niki kiratuma ni challenge iriku ingikorwa ina mathibitari kana ina thibitari na kana tukabota kunyitanira na county government ya thibitari isu specific iria tugwetete koguo ni wega muno tungikorwo tukinyitanira na nyui mwamenya kaundu mugatwira mutikakire kana tukambiriria ku criticism iria negative yeah it is important tukorwo tugi criticize no katukorwo na positive criticism ya kuga ati health ni maundu maitu thunde na health maundu ma health mangithi wega ni thui tugukena niyo ni ngukorwa ndi mukenu tondu ndigakoragwa ndi na burden ya ona kwirwa ni andu ndumira mbeca nigu ndware mundu thibitari onawe wikarite aba ugakoragwa ukenete atiriri awela go na ni turenda sensitization nyingi muno thiini wa communities kwa collaboration na leaders aria megukunja ni rendekana muno and especially church leaders ona political leaders ni turenda tunyitane wega muno nigu tukorwa tukithi na one voice tukoragwa tukira andu uma uria uku tondu tariu kwina a lot of people aria marauga I benefited from SHA ona riu ukoria urie tu mutandaoni ungiona andu makiuga I benefited from SHA no kuna small voices also andu aria matabotete kana makorete bena challenge magikinyiriria maundu tasu masha koguo ni to single out na tukorwo tugikinyiriria maundu wega na mutaratara wamo ndiraigua atiriri mundu witwa PS Mary Muthoni ndiraigua atiriri one of the most unfortunate thing ira ndiraigua gatagati ina ka muingi ni atiriri after the intervention of PS Mary after the intervention of so and so or so and so ndirahotire gwikirwo dialysis thutha wa intervention ya mundu munene kana urahota kurumirira hakuhi mundu ucio akahota kuona services iria ekubataire no ni atiriri ideally jikuga ta ngoro-ini yakwa ndireira atiriri mukenya ategubatara gukumenya ri anyita ategubatara gukumenya kana kumenya nie kana kumenya mundu ucio ngiri they should just get the service what is with agreed what is with kwamba kumenya no atiriri because there are people ona matai na thimu mangikihota higo kuhurira matai na thimu mangihota kuhurira mundu wi hakuhi but they are Kenyans nyuboro wama and they are paying the premiums no atiriri it would be wrong to say ati andu aria monde marathondekwa not all after intervention acha tiothe they are just ukanjuria cases atiria ndethetie they are very few na ni aria me in a critical stage kana me in a critical na maybe approval ni direte ni do system na tu ne tutondo tugire atiriri ni tura improve ona approval ikorwe ina haraka the turnaround time ikorwe itena
a lot of waiting time na ga accept ngauga atiriri indeed ni turacerithagiria muno ringi na ringi ugakorwa approval ni sererwe mundu nekarire maybe 6-7 hours weterere approval ikorwe yumite no as we move forward ni nyambire kuga system ni turoririe providers ma expand ni gutubote go accommodate maundu maingi na tubote kuthi na mbere na ibenya rira riagiririkite tondu our intention ni angikorwo ni weterua approval ikorwe almost instant tondu ugu ni gukwagirirwe otherwise as a PS ona ndingibota ati gutethia andu monde in the country ati gutwike andu are monde mathondeke through ni kametagia intervention no gutengitura one or two really cases iria iretetwo forward na magatethwa but indeed turaroria tukona ati andu are maingi mathiete thibitari gutina intervention yagiririkite in fact tandu are mamburagira kunjira sasa tumeamini isha yenu ni aingi muno na ndikoragwa ndimerite nginya thibitari nikamokaga tumerutagira makauga niyo ni ndirathire ni ndiratwarire muciari wakwa na arathondekirwe na araribirwa nisha hindiria waigua ta mundu akwira atiriri sasa tumekuja kuamini hii sha yenu hakiri ciaku irakwira atia horo wigie communication na breakdown ya maundu ma thirikari tumekuja kuamini isha yenu ni ugoro wa mani andu ni maugaga ugu rimwe na rimwe no acceptability ya sha ni ironekana ni ira spread very quickly especially andu mambiria kuona benefits tondu ni nguga ati mabeni ni matengerire muno na magikinyira andu kuria isagini na ndirakwira niyo ndiraremwaga Friday ndirakora mutumia aranjira we aigagua radio ni andu makiuga buria sha enjuru no riu buria ndamwereithia na buria eandikithia na ona abewa 300 peke yake na makania muno akiuga ona ndathi kwira andu atumia make ama meandikithie I'm telling you true story kwoguo no tokorwe ni twagwite banini in terms of reaching the masses na andu aria mari na mabeni makiamba magitengera makimera maundu mangi maingi muno nikio ndi abo monde tondu no nginya tuthi tukithambagia na gutina thina tondu niyo ni usu ni wira ndandikirwe njike ni nguruta wira usu niguo andu ona matetheke no ngacoka ngauga atiriri tutikanagie na siasa na maundu ma ugima wa mwiri right tondu ni tukunyereka muno na niyo siasa ingingira thiini wa maundu ma ugima wa mwiri ni mami wakwe egukorwe na thina ni neighbor wakwe egukorwe na thina na ona nginya weu riria neighbor waku murwaru weu ni weu ukathiaga maboya ona ndukathi wira muthenya ucio tugaturagira ngui kwoguo ni twagirwe ni kwira andu baria megutethekera tukamonia gacira tukamera ihi please fuata hapa either nuendete sha kana nuendete thirikari umenye maundu ma afya kana maundu ma ugima wa mwiri murimo utiriri utimubaka utimubaka na ndore njamba murimo wa kunyita ni tore wokite wa covid wanyita gaciana ukanyita andu agima ukanyita nginya gitonga na muthini na ukanyita arata na thu kwanza twathiaga tukiboyanaga ona nginya ukariganirwa andu aranagiria nocu mwikaraga nake ukamwira ona sanitizer akwe barakoa atiriri ica ikuhi just a few days ago ni turonire case rather unfortunate ya mutumia atumia maigana una maigirite thini wa press conference makiuga uria sha iratuika ineffective
ngoro-inĩ yaku weheretie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ-rĩ, ũraigua message ĩyo ĩhana atĩa ĩkiuma kuma kũrĩ arwaru ĩmwe kwa ĩmwe makiuga atĩrĩrĩ, these services tũtirahota gũciona, we are looking for them, we are paying the premiums and yet we are not getting the services. Ngoro-inĩ yaku weheretie PS woe rĩu mũndũ gwĩtwo Mary Muthoni ta mũciari, ta mũtumia, ta Mũkenya. What do you think about it? Message teo yumĩte kwĩ mũrwaru ni very unfortunate. However, kesi ĩyo nĩ ndamĩonire, in fact ndamĩonire in the social media tondũ ndiarĩ wabici mũthenya ũcio na tondũ nĩ kaũndũ gocererwo ni security team ndingĩbota gũgakinyĩrĩria kana gũkarĩrĩria with finality tondũ from where I sit ndĩrĩndĩrona a full report ya what exactly happened mũthenya ũcio. Koguo nĩ ndingĩboya tutikambe kudiscuss kaundu kau na gugakinyiriria muno niguo twambe tumenye what exactly happened. Fair enough. Ndaigua hau tawacokia wega. Moving forward, just the other day nĩ kũrarĩ na ndeto iranyaganagio cia kwĩranwo atĩrĩrĩ China nĩ kũronekana ta kũragĩa na homa njerũ ya H1N1 na gũkeranwo atĩrĩrĩ now human meta pneumovirus. Exactly. Gũkeranwo atĩrĩrĩ get ready as a people ati we might be going back to the third years of 2019 2020 how atĩrĩrĩ ta bũrũri-rĩ ona teheria ta bũrũri ta gĩtarũ kĩa Africa rĩ are we ever ready ũhoro wĩgiĩ pandemics cia kĩũgima wa mwĩrĩ? Are we ever ready? Because tarĩu taiguire ũhoro wa China actually ũhoro ũcio twathomire gũkũ in other stories, in other news tukauga atĩrĩ China rĩ kwĩna homa ĩkuo maratuĩka mararutire rũhuhu-inĩ at the beginning na homa ĩyo rĩ nĩyaitĩka kũraga andũ atatũ and then it spread fast, it spread far and wide o nginya hĩndĩ atuĩkire tũgĩkinyĩrwo. As Africans, are we ever ready nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio? No, we have turabora kabisa nĩ ũndũ wa COVID. But no turainaina no turegua magigi na tukiona kaundu ugu tureciria COVID is back. Human meta pneumovirus buria retwa te virus njeru ni virus yone turaga kumagia bende 2001. What changes ni variant yayo kaundu keru no ungiroria China ni kurakoragwa na winter tabura gukoragwa July na July guku andu maturaga na homa ni undu wa mbepo and all that na that increased the number of people aria makoragwa makithithibitari no menye mbisa teyo yonanitwe Kenya ni ikamakia andu muno. In fact ndingikorwo ndi more worried na Marburg tondu it is closer home than human meta pneumovirus. Marburg ire Tanzania. Ire Tanzania tondu it is equally deadly. Na ngacoka ngakwira ati globally COVID ni amakirie andu muno na as a country twabotire tukibuild on structures na nginya omondi ni ikoragwa iku kira tungika ni gwikara tukienhansaga na kuimprove tari gwikara tukiraga counties yana isolation centers na ni twikaraga tukimai advisaga na on wonete ni ngoretwe ngithi inspection at border points ni ku make sure that should we have anything to ready. And I can attest to you kira tungibota gwika riu ni capacity ku improve capacity ka arigitani tabende no ya mpox ni tura trainire very many frontline staff nigu makorwe merity kuma train mongiona science taino mongi katia what do you do na norona nginya
containment ya mpox in the country ni turamigire very high tondu we only have 37 confirmed cases. Diria our neighbors hundreds have died. Guku no mundu umwe tumuku. Koguo ni tubingite muno thiini wa border points citu. Screening ni very enhanced. Ono kibituka oburia neno ikoragwa standard kuma gibindio. O JKIA ukibituka they are kiria scanners. Ikuthimaga automatically. Ukibituka. Korani border points ino cia land ta Malaba ukibituka port health officers no nginya makuroria. Arafu surveillance gwikara tukirorangagia na yani andu mathomithie uria magirwe ni kuroria that can be an emerging issue kana kingirete outbreak. Iyo ni preparedness na nginya riu ni tukuthi na mbere na nikio turaugire nginya dawa ni iguka vaccination nigu andu aria me at risk high risk no ma vaccinate go prevent talk of sex workers, commercial sex workers. Aria me gukoma na andu maingi mundu umwe no wakomena 3-5 no menyere umurimu uyu unyitana ugwataga mundu anyitana na ngothi tondu una tuthundo na tuthundo tutwanga ni turaruta ona mai riu twanyita mundu ungi ukarwara mpox gucenjania nguo kana kwithamba na gitamba kithambite na mundu ungi andu aria ma hoteli aria marutaga wira kwa hoteli na nima kamaga cross andu maingi muno nukuona no ukorwo ni high risk group no uthingi nya kuruta bed sheet iria no nyitire na mundu uria komete bau arari na murimu. Alafu ona truck drivers tare mathiaga nginya Kongo no menya na kuu ni kumurimu gacite kabisa. Riu mundu acoka Kenya inde gucoka na murimu uria. Preparedness maundu mangi twikaga ona matokaga nginya guku mbere ni contact tracing. Tari tungimenya we una murimu uyu togo trace o mundu wonde wokire into contact with na no nginya athi nginya thibitari ona akiathimwe. Riu no gukora ta mundu umwe kesi imwe yanyita andu kibao tondu tugukora family yaku arata maku and everybody else usu ni wira turaruta thaino gukinyiriria roria nginya counties iria ina kesi nyingi muno ni counties iria andu mabitukagira baguo muthenya ni highway na Ikuru na Ikuru ina andu 10 out of the 37 na niyo ina the highest ni undu andu mundu akiuma Turukana na Ikuru akiuma Kisumu na Ikuru akiuma Nairobi okuo no kuona Nairobi ni kubitukira it is an expensive town anyway koguo te andu maingi maingiraga mangienda kuingira guku mulongo ni hari mulongo ni hari hivi murongo te county murongo te county ni kwari na kaundu we ondiukai ni ukaromereire ni undu andu aria marwarite covid insurance companies ciarekaga gukafa long covid effects riu ri ndikita thiini wa SHA ni gucokia na thutha itondu tau ni turagena ndagitari akanjira atiriri we ni wirigita guthimwo kana no ena covid kumwani rugathimeni akanjira riu ri tweka test ire na makoraga ona mundu toy no akora mena stresses cia covid mundu gikoro ni arwarite covid ire insurance ciugaga nga ti covered the no policy so SHA nera thondeka tutacio that was then na policies ni ithiaga igicenjagia na tikatona covid in the country right now kana it is te murimu ati wina outbreak that koguo na no gukora ni signs cia mirimu ingi combined
Okay. Thĩinĩ na mũrimũ nĩ mũrimũ rĩu ndũngiuga ndũngĩthondeka mũndũ koguo korwo no menye hĩndĩ ĩyo insurance nĩ cia andũ nĩ marwaraga maingĩ mũno at the same time. Okay, na ĩgakorwo ũyũ nĩ mũrimũ nĩ outbreak yoka o rĩmwe. It was not expected. Gũtĩ mũndũ anticipated atĩ nĩ gũgũkorwo na mũrimũ munene ũguo ũgũkorwo ũkinyita andũ maingĩ at the same time. Koguo insurance nĩ maroragia makona they'll go at a loss. Okay. Na acio nĩmo maũndũ ma preparedness twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũria thaa ino. Na nĩkĩo ndĩrauga SHA ĩyũkĩte gũkava maũndũ mamwe tacu monekaga. Kwĩna rĩrĩ kwĩna gũtano kũhoro igi mpox rĩ mbere ya ũthii na mbere tũtikarũgarũge mũno ĩ na nwagithio ni Dr. Mũrĩithi wa Kang'aa auga atĩ onake nĩ register no akũrĩa kwanyu Kĩrĩnyaga nĩ tondũ rĩu nĩ twarĩrĩrio ũhoro wa mpox nĩ kanjĩre andũ signs iria mangĩbota kũroria skin rash kĩgĩmbĩ kana tũmatu thundo twa gũtũndũthũka gũturwo nĩ kĩongo kũrĩo nĩ mũtwe kũrĩwa nĩ mũtwe haya gũturwo nĩ mũrukuthu mũgongo nwe ndio ndĩ wakuma kũrĩa kwa mũkurukuthu tũthi gwitũ mwea mũkurukuthu ndĩ wakũ ndĩ wa bai kang'ong'o ũgakora una nginya muscle aches yani muscle igakorwo nĩ iragũtura gũturwo nĩ nyama muscle arafu ugakorwo una fatigue uturaga onogete kunogerera uturaga onogete wakinya muzino umunogu haya na ngai tonsils lymph nodes ni ũrahiũha mwĩrĩ na fever body hotness ukegua riu mwĩrĩ no biobire muno na uikara thikũ cigana incubation kũrĩa tũngĩũria andũ nĩ gwĩka atĩrĩrĩ andũ nĩ matige gũkorwo into close contact na mũndũ suspected kana andũ arĩa confirmed tondũ rĩu kuna sample na kuna case. Confirmed case nĩ ũrĩa tugĩte ũyũ mũrwaru haya sample nĩ ĩrĩa warutwo nĩguo ĩthiĩ ĩkarorio rambu ikathimwe koguo ta rĩu by today tutena case yona ĩrĩkũ to confirm ya mpox na toto ni 37 arĩa ma confirm na amwe nĩ maboru out of the 37 andũ 32 nĩ maboru kumageria no andũ atano nĩ maboru andũ atano nĩ mori umekĩria athatũ nĩ maadimite umwe enda home care no ũcio nĩ ũrĩa akuire halafu active cases kuna total contacts ta 244 arĩa mararũmĩrĩrwo mũthenya makerwa wewe kuja tukapime mũndũ anyitagwo nĩ borithi ũthia hate tondũ ngĩkĩngora inoro njĩre ũgathi ta rĩu tũngĩmenya nĩ mũrakethanirie na mũndũ ena mpox toka tũgũkwĩra ambothi ũkathimwe na no we gũtwĩra atetageithania na mũndũ no we gũtwĩra mũrari nake no we nĩkarĩkia andũ maĩ kũgeithanagia na moko thaa ici turauga mũndũ confirmed mũndũ ũrĩa confirmed ũngĩmenya mũndũ ararĩ thibitarĩ na nara confirmirwe atĩ ena mũrimũ ũyũ nĩ wega isolate nĩguo ndakagwatie andũ acu mangĩ handũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ PS atĩ nĩ mũrimũ mũno wonekaga nginya Rũnjĩ atĩ nĩ mũrimũ kũrĩ nyũmba cia toro atĩ cases nyingĩ nĩ ciumaga kũ
ugu niguo ndauga nikio ndakwira wenda kuga andu no nginya matuike discipline seguo ndirona murimu uyu uragwatanua ni mundu mwanyitana ngothi kwa ngothi kana ukorwo ni wanyita nguo iria ciekiritwe ni mundu ena murimu ucio kana no wakomoriri urakometwe ni mundu ena murimu uyu na nikio rero atiriri andu aya mahoterie met high risk tondu ona mundu akoma na ena murimu uyu uthi wose macukaria na wewe no urathi kuthambia na ringi na ringi nduma kana wehutirie guku na ni wehutirie nuona ni wanyitwa mpox muhashimware PS kana kale kwani murimu ngina gweta go super gonorrhea no wageire ku no wigwete wow nindona bore othiete tugatire ukira ri twauma hau twacoka ningituka mpox riu karigatire kai mirimu ino riu ndori uguo ni kukuria tiriri kwina dawa ya mirimu ino murimu wa mpox murimu wa mpox te confirmed ati ungikoma na mundu it is through the release ukubota ati ukagwatwa niu no turauga ugikoma na mundu no nginya munyitane ngothi kwa ngothi ithakwira ini riu angikorwo na murimu uyu no kuona no gukunyita kugo tini fashion ya super gonorrhea ndakuona bari othiete ndona ndwenda gucika ndora ketuke tondu matha maitu turona PS ndikwenda gucikanithia bau no ngoria andu atiriri mirimu ino mingi iria turona thini wa bururi bitu kana ona globally ni mirimu ingi tuika preventable na ona ngiroria mubango ria tuna ta thirikari turauga prevention is better than cure sorry how curative kana preventative prevention promotion na protection okay na bau ni bo mwanjuri oboro wa preparedness kwigitira yes okay na prevention ni turaro oboro wa personal hygiene oboro wa kwithamba mwiri kwithamba njara tondu tunini tu turia ungibota gwikira we mwene yo no primary health kiu yo ni prevention kana ni ngera idia tena gikuyu personal hygiene mete ora twathomithagio gwithamba moko eni ura mwathomithagio mo nursery personal hygiene okay environmental hygiene ongeroria maundu maingi ta ma mental health ni maroka ringi na ringi ni undu wa climate change issues riu ugakoraga mbura ni yurire ni batire nyomba yaku no yona no uguruke na nyomba urakite na roni ndakwera na ndurikitie nginya kuriha na etirari na nginya insurance ukagwatwa ni maundu ma mental health maundu ma drugs and substance mental health again na respiratory diseases kwa environmental hygiene ni very very important na ungiroria mirimo mingi ino tureta cholera diarrhea bilharzia esu mirimo iretagwe ni maria takataka na giko vector-borne diseases uyu tureta malaria malaria kithe utereta wani rwagi kwaraga mai ni maingibire muno bakubi bushes ni iria nene thiini wa nyomba bakubi na nyomba yaku na komaga thiini under net ndwikagira neti ugikatia ugikoma na no gukorwa prevalence ya malaria kuria ukoragwa ugikara ni nene makiria ta counties ta Busia kuria prevalence ya malaria ni ta 38% as opposed to the country's prevalence which is 6%. Riu no kuona kuno nginya andu makome na neti na nikio oronire tunyitanite na Global Fund turabeanire 15 million nets in over 22 counties distribution ya neti nderi
in 22 high risk counties cia malaria. Alafu tukathi uboro wa water and sanitation. Ate bururi uyu witu ona to mathaka ugu kuna counties 15 ni gukoragwa bado na open defecation andu mathecioro 15 counties. Out of 47 no kuutige koini ninga guthomera cio next time goka next time ninga kuthomera cio counties icio no riwe tondu tigusambania tuna gusambania bai katurauga atiriri no nginya twikinyiririe nigu tukorwe na eradication of open defecation in our society. Tondu onoga ka nyomba ya ngoroba na kuna mundu wa bau neighbor atakoragwa na kioro akathiaga kithaka mai magoka gwaku yagato ko bya uchabukia mai niwe ukwanza ukarwara ona tiwe tondu athire kithakani mbura ni yurire mai matharara mai moka gwaku mwana oka anyita kinyezi kiria athia arwara. No kuona why we need community sensitization. Ati no nginya o mundu akorwo ena kioro o mundu ona kone giathi ona korwo ni gia kwinjwa no nginya o mundu o household makorwo me no uyu ni wira community health promoters mararuta baite andu ametagwa health ya tenere no maturaga public health ale moka kuhinga makirora kana cioro meku ono mundi ni turama activate nigu mabote kuruta wira wega. In fact ni twari na musemanio na all public health heads ma counties tondu barutaga wira under counties. Nikyo wonaga food kiosks ni ciabingwa ugakora nginya sukuru na ni ciabingwa tari no wonaga kungikorwo kuna outbreak fulani ini wa sukuru na nimo mathiaga maka inspect na makauga this is the issue. Koguo ni mararuta manyitanirite muno no tondu tuna jeshi no ya community health promoters nimo marathi maka identify makamenya what is happening in the communities magacoka makamathomithia buria magirwe ni gukorwo magika. Leu tutwale atiriri ni twale na project munde agenda human ni ona tutena butia 10%. Na tutierekie no ni tugukigeria gukinyia riri ona tukirie ona ngoro no mutwe na ngingo tutigie mwiri ni twari na riri na kindu gigwitwo universal health coverage tugika pilot program na county inya hindu twari rungu rwa mubango wa NHIF SHA nioka SHA giuka ri airline ite atia gutigirira ati universal health coverage ni athie na mbere kana hihi ni kuhwere ndwehwe noe ugutoreka ni roll out ya universal health coverage. Na tika ngwire very many countries ni mabururi maingi muno mageretie ku roll out universal health coverage na makaremwa na nginya Kenya the former governments ni siageririe as late as even 2018 nekagwa buria turekire thiini wa roll out ino ya universal health coverage twambiririe na base ya universal health coverage yari kuthondeka mawatho. A house without a structure it will be blown away by the wind. Twambiririe na ndwe mawatho ariana enactirwe in 2023 iria twetaga the Primary Health Care Act. Na Primary Health Care Act ya 2023 enyitererete thibitari suturauga cia gukundi na community health na bau nibo community health promoters manyitiriritwe makathomithwa makabewa tools of trade na makaribwa stipend. Okay? Alafu nibo tuna nginya primary health care networks
iria iratutethereria na referral system ati within a geographical area no ramenya thibitari iria ibau iria igatungataga that population niguo tubote kumenya ihi nituku upgrade thibitari singe in some instances kani kai singe igwakwa arafu tugicokera tugikira watho wa digitization no yo ni wonyitirite ino system turariririo boro wayo digitization ongeroria community health promoters makoragwo na thimũ ta ĩno yakwa smartphone na smartphone ĩno ina software iretwa electronic community health information system tene mathiaga na mabuku mega no magakua makuthima makaandike bukuni makaihoria magecoria ibukuni riu mathiaga makuite thimunderi makuthima blood pressure makauga mauma kwa ng'ania na mamuthima blood pressure na yonekana una na mundu umwe wako ni twamurifa iyo niyo dashboard ndoragie kiroko orojine every day utebandu o muthenya no ngwire in every county ni community health promoters megana mauma active o muthenya. That is the power of digitization. Na nikio twathondekire the Digital Health Act of 2023 ati ona wa thibitari ndugatura kwa gikuaga twa exercise book niguo thio kandikirwe ni ndagitari ukathiaga tu ukabeana kibande giaku okay gikaroria gikerwa umwe andikithusha no kathondekwa warifa wa Kenyatta ukathi ugakora details ciaku iko and it is happening watho wa kathatu ni urere uretwa the Social Health Insurance Financing Act tondo the Social Health Insurance ne different ways ya kurete mbesa nigu andu makorwe menyitiririte na maundu ma insurance na ndakwira wathosu no nyitiririte igena ithatu kigina gia primary health care abandi kigina gia social health insurance na kigina kia chronic illness fund na igena isi ithatu the financing model ni different tondo giki kia mbere na giki kia chronic sionde ni thirikari irabeana mbeca through exchequer no giki kia gatagati ni arambe itu ne contributions itu tukauga o mundu arete ndoi mbeca 2.75 the 2.75 nigu tubote kunyitirira every common person akanyitirwa na ongiroria thiini wa andu aria na nikio tugaga contribution izi cia shani iratethia hasla mundu ala hasu muno o mundu wonde araribwa tangiri 30 and below andu aya korwo mararutaga wira thirikari mararibaga something like 950 no riu contribution yake ungika 2.75 iguka around 800 and something. Anybody earning below 30,000 ni marariba lower ukira buria maribaga no menye ino ni majority ya population andu ara mararuta wira in estates, flower farms, migunda ni itu, house girls. Kaundu kangi ni watho wa Facility Improvement Financing Act. Ate mbesa iria itengetwe cia maundu ma health assemblies kana governments will never reallocate.
guti donation ya health yekabeanwa bandu okay igacoka gucenjua mbeca ici twaro barabara uku niguo watho ugite niguo tubote ku-improve facilities citu na aya nimo matunda aria tutari turambiriria kuona wega na nimokite tondu riu tungibota ku ring fence mbeca iria ciagirwe ni kuthie thiini wa health ni tuku improve twandike arigutani ni tukubota ku improve infrastructure isu tukwaragia korwo ni miako ya mother and child tukoragwo na at least bandu atumia megukorwo na ciana ciao wega tukubota gukorwo na dawa thiini wa mathibitari na bado tukorwo twina equipment njega na watho wa muthia ni uria njugire uriku no riku gani ndarikia ndarikia ona ma kani kora nyingata njugire primary health care dauga digitization dauga social health insurance dauga FIF inoga ciothe UHC universal health coverage kaune kukari kaundu kambere very important to lay the base gwikira base ati niguo tukoretwo tumanyitirire riu ona ungirorie mundu ta community health promoter ni mundu angi identify na watho wa Kenya ati I am recognized na nindiramenyeka wira wakwa ni uriku okay alafu maundu asu mangi ni maundu ma improvement in terms of healthcare workers tariu tura promotire more than 700 healthcare workers mwaka mbere okathira nigu makorwe mena motisha ya kuthi na mbere na kuruta wira na ni turathi na mbere na gutrain postgraduates aria mara ndagitari iria irenda kuthi gwika specialization mwaka uyu this financial year ndina mbeca cia kumatwara na ona mwaka muthiru and it is a continuous process koguo county governments aria mararuta wira county governments ni megukorwo maki-improve angikorwo gutina gynecologist mugatuma ndagitari umwe wanyu akathomithua agacoka kuruta wira bau ni une tukauga ati gutina mandagitari tondu ni continuous training ni continuous makathoma postgraduate agacoka korwa ni neurosurgeon mukauga this is our challenge tukamuthomithiria agacoka leo na capacity ya challenge yo muma nayo capacity ya challenge yo muma nayo na turathi na mbere na kume-improve niguo tukorwe ona nitu kuthinginya kwi these other cadres tubote ona moku makinyira korwa ni nurses ni makoragwa na courses yao cia advanced nursing ona makorwe nginya ni tura improve their capability in terms of administration ya maundu ara mareka this is what will help us roll out UHC properly and we have already done it na kaundu kara kange twekire ka universal health coverage the game changer was the rollout of 107,000 community health promoters omonde ngekwira na njitekeria ngwire kaundu gaka tondu ni kaundu kega community health promoters omonde 8.4 million households almost 8.5 ni matwikite registered thiini wa electronic community health information system ICHIS ati community health promoters ni makinyite misie milioni 8 na thiini wa Kenya to misie milioni 12 kumagia program ya mbiririe iyo ni ta 68% no menye twikarite mwaka umwe koguo mwaka uyu tukwibinyaniriria
na no nginya tukinye o mucie thiini wa target ito thiini wa mĩciĩ milioni 7.5 nĩ macokereru yani nĩ mokire kwa nderitu na nĩ macoka o rĩngĩ returning kukuroria ndatigire blood pressure yaku iguru wathire thibitarĩ ndakwandĩkĩre nĩ wonire ndagĩtarĩ na akarekodi system na nikiroko ngaroria woka rũcinĩ no bakuona ngaroria ngono gune gumareka arafu kumagia bau andu milioni 26.4 nĩ matuĩkĩte screened nĩ ũndũ wa diabetes 26 million yani wera marathi tu icagi-inĩ ũgu matonganĩte na andu 26 makama screen nĩ ũndũ wa mũrimũ wa sukari. Out of that andu 300,000 makerwa hii sukari yako si mzuri enda hospitali na ni mamaandikagira rifaro mamaandikagira vandu makamera enda hospitali na makonania system ati ni marifaa ng'ania andu milioni 17.8 nimo maroretwe ni undu wa hypertension blood pressure makarorua na andu 676 makerwa hii pressure yako si mzuri enda hospitali ndindaga ngiuga we are walking patients mukegweta kanira muruma ona thua bongu tuthiete ugu ungikorwa ndukuthi screening umenyeka murimu no kakunyite anytime. True. Na nikio UHC must work tondu andu aya mokite icagi-inĩ kuruturura andu aria meku na matiramenya mena mirimu na makirite matekumenya no noe ino ni signs iria cionanagia kuna kaundu nako tondu kuria icagi-inĩ mundu aigagua kiongo ni kia mutura agatengera chemist atengera chemist akagura panadol agacoka gutua muthara na gukama ng'ombe mithenya iri kithira kiongo kiria ni giacoka ukambiria kuga ni kiongo kiria giakwa kagu kiongo kia mundu ni kiongo kiria giakwa ni kianjokerera harenukaga ni kiongo kiria giakwa ni kianjokerera kuguru kuria gwakwa ni gwacoka gutura hanukaga kuhenukwo agatengera ringi akagura aspirini ni wocu na nyua riu nginya gugakorwa maundu aya maretwa antimicrobial resistance ni iratunyita twanyuire ndawa ona ni ciareganire na mwiri ukimenyera mwiri ukimenyera ndawa ni iraregana na mwiri o bau atumia aria mena mabu 343,000 atumia 343 acu nimo matunganite na community health promoters kuu mundu nagirenda ndaramenya ambiririe nako riu out of that 134 makerwa endeni clinic tondu matithiaga moni magire they got pregnant they got kameterere guciara kana makerwa SHA inafanya kazi enda kliniki alafu ciana iria tukuaga common childhood ailments ciana milioni 6.6 magakora ni matunganite namo na makerwa twana tumwe tuna malnutrition tungi tuna diarrhea tungi tuna malaria tungi tuna pneumonia tondu icio cionde ni moi kuthima ni mathomithie uria magirwe ni kuthima kana na tukiria turia twawaba njara alafu riu tukauga atiriri tungibota kuremwa ni gukinyiriria maundu ma UHC atia tondu turauga atiriri community health promoter ni level 1 ni mundu uria wabare andi kabisa nawe ndetagirira mundu athii gwake athiaga kwa mundu akamwira niyo ni kandirenda guguteithia na akorwa una kaundu ndukigate social health
insurance niguo athi thibitari ukathondekwa nä å horo må nene å cio na tondå mathaa maitå marorire kå indä mathaa acu nä mathira no tondå no må kå njä ta rä ngä tå gå gwä ta rä ngä tondå ngwä ciria å horo å cio twä na maå ndå maingä tå tanahutia no na ningä nä twahutia gä cunjio kä ega kä nuku kä ega nä tå rä kä tie kå rå ma no nä getha tå tirihene takwä rona tå tä na kinyia 10% naguo å ndå å rä a mwega rä ndå rä agwo na rita rä mwogathira nä å gå te mwago nä getha tå tirihe reke tå gå tware hanini nja wa bå rå ri nä tondå president wa America Donald Trump nä arauga atä bå rå ri wa America nä å kuma thä inä wa ngwatanä ro ya mabå rå ri ya World Health Organization no mabå rå ri maingä up to about say 95% ma Africa nä matuä kire atä rä rä nä mekwenda kå rekereria å horo wä giä HIV programs ĩgatuĩka atĩ nĩ 100% externally funded testing ARVs na nginyagia care tũkorania atĩ rĩrĩ what way na mũbango wa the HIV program na especially gũkũ Kenya thirikari nĩ yambĩtie kũrora wa ndandũku wa tũkũrora na kũhoro wĩgiĩ HIV program gũkũ Kenya tondũ obviously mana maũndũ ma kũu nĩ kaũndũ ndĩngiuga nĩ kagatũmakĩtie kana nĩ atĩa no definitely nĩ gũgũkorwo na implication na to just HIV maybe ĩyo nĩyo program ĩrĩa nene mũno tondũ nĩ tũkuona nĩ gũgũkorwo na funding deficit thĩinĩ wa program iria ikoretwo igĩsupportwo nĩ US right and one of it being HIV no menye mĩrimũ ĩno nĩ ĩrĩa i-affectaga the vulnerable population na ringĩ no wone tũkĩ-lose expertise tondũ nĩ tũrelayaga a lot na WHO expertise either through the CDC you know America CDC na ukore twapata gukorwo na global health security at risk tondu US benefitaga from WHO's disease surveillance system tugakoragwo tukimenya na tungikorwo tutena lack of access no delay America's response thĩinĩ wa international health threats rĩu mangĩkorwo matena access ya that information na thĩinĩ wa Kenya no tũkorwo na reduced support ya health programs na nĩ twauga ũhoro wayo na nĩ very impactful tondũ WHO ĩkoretwo ĩgĩsupport Kenya nginya bindi ya COVID-19 right nĩ supportaga Kenya muno koguo these critical programs no ikorwe ituĩkĩte a bit disrupted na disruption ya global health surveillance nĩ ndauga ũguo mitigation ya kaũndũ gaka nĩ njũĩ internally kwĩ ũrĩa tũreka we are getting information ona gwĩ programs iria just mapping out ni program irĩkũ igũtuĩka affected nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩ diversify funding tũmenye which other areas kana nĩ kũndũ kũrĩkũ kũngĩ tũngĩbota kuboya mbeca iria inge mitigate that gap na pia no nginya to strengthen regional collaboration nĩguo tũnyitanĩre angĩkorwo una kĩndũ kĩngĩ ndethia no tũtethanie na ngwĩciria Kenya nĩ agĩrĩirwo nĩ ku lead these efforts and especially in EAC nĩguo tũkorwo twĩna pooling of resources vamwe advocacy ya global solidarity ni very necessary at this time nĩguo tũbote kuona nginya other nations tũngĩbota kũnyitanĩra atĩa na other nations nĩguo tũbote kũmitigate
gap iria ingekorwa ivo stronger tondo uria tugire mirimu itena boundary itena boundary ite just in the US kana China kana kundu kuriku murimu wauga ni kumirira no nginya umirire riu US withdrawal from WHO ira represent a very significant challenge ya global health na no nginya tumenye buria tungime mitigate o buria ndauga no nginya twethe collaborations na also twethe allies mangi na tubote nginya kuona ni andu ariku mangi fiti in those camps. That is very good. Netodo of course America neo ina lion share ya go fund WHO at 18%, is it? Leule yaba ya wira mahinda maitu ndo mainekireire na mwageithio muno na muthuri utagwo CPA John Miano. CPA rioho Auga mugeithio muno na ndagitari kama auga ne mwacira wega muno oiga PS ni araiguika uhoro ni akumenya wega wa cifu na sha ni auhinya wega muno atuika ni aumenya na njira ikurani na riu tetagwa cifu na sha Rotana riki PS na mundu woria tiriri tago jo muraya na netuthikagiria uga kindly ask about intern doctors status na recurring strike kiuruka ni magena solution tukatira tukigwa gaintan doctors kagotoka wokaga to strike hii tutadaike mwe ona ko tutina kihinya na maundu mange maingi intern doctors ni twa mapostire buria kwagirire na me mawira ni mauthaino in fact mbere ya mwaka uthire ni twa maribire mbeca iria mendaga especially tondo yari cohort B ya mwaka umwe within a financial year ni tukoragwa with a number of interns twagirwe ni go post na it dependaga na mbeca iria tu allocate retwe cia posting koguo nondu wa influx ya numbers tondo sukuru ni nyingi na private ona government andu ni maingivire aria marathi gwika undagitari koguo macoka gupostwa magakoragwa tutina mbeca enough cia kuma post koguo twambite tukimagania into two portions cohort 1 and 2 na tugikorwa cohort ino ya keri ni yakoretwe ya bit disadvantaged tondu nimo twamerite riu mbeca itiregana na tutibota kumupost buria murenda no twa discuss tukiona ni wega tumaribeta asumangi mambere na iyo ni ithirite posting iyo ingi ikathi na mbere in the new financial year riria tugakorwo tu allocate retwe mbeca cingi koguo ni remain patient niguo tukabota kumapost kuringana na discussion iria turathi na mbere nayo na aya mangi na ni tukuthi na mbere kuma inform what the buria tu agree na buria tu magirwe ni kunyitirira nigetha turikie ri muthuri wa kuria gwitagwo Bismart njira atiriri ni wega gwete ringi uria mekuregister nigetha matigatuike ni matigirwo nja na ni makihetwo uhoro kuregister no we register we mwene wina thimu kana computer no register star 147 hash star 147 hash star 147 hash iyo niyo kondi irio ungeregister nayo kana uregister thini wako computer www.sha.go.ke kana ukorwe ni wina assisted registration tariu community health promoter ni marabota kutethereria andu kuregister makithi in the households kuroria uria kuthima andu ni marabota kuregister andu na ringi no uthi thibitari o bandu bonde bena thibitari umere magutethererie kuregister great na ni ndenda kuria andu meandikithie amba we andikithie ucoke uragie kiuria
tondu kwiyandikithia ni free ucoke uragie kiuria bau thiini ukoragia atiriri ina ndeyandikithia ni service iriku anake orona PS mera toire tutonini young daughters HPV vaccine ni safe no advocate chena very safe no isiana below 15 years not many of them are sexually active, not many of them ndongiuga ati twana twa 10 years tu ni turamenya muno maundu aya na ringi cervical cancer ni ukaga ku andu aria mena multiple sex partners nikio turauga twiri tutu tunini ino sindano ino vaccination janjo ni kumatethereria go prevent as they grow older. Non strains. Sorry. Strains ishigana kana ni imwe kano imwe tu. Imwe. Alafu atumia aria me miaka 25 years and above mego kinya ginya miaka 50. Iyo ni very active stage. Ni magirwe ni gukorwo magika kwa screening. Niyo tura campaignera muno mweri uyu urathira. Ona Wednesday ngakorwa Nyandarua. Tukiariririo boro wa cervical cancer awareness. Tondu mweri uyu wa January ni gukoragwa cervical cancer month. Koguo ni wagirirwe andu ni magirirwe ni kuthikururua. Korwa wi mutumia wi mwiretu ambothi ukarorwe uscreenwe umenyekane kana wina symptoms kana virus kana virus na ni wega tondu cancer ingiambiriria ta stage 1 na stage 2 ringi na ringi andu ni mathondekagwa na makabura no ungieterere gakinya nginya stage 4 kumirivas ni koragwa a big challenge na nikio turauga o mwaka ambothi ururwe niguo menyekane kana wina ndui na to cancer ya cervix ona cancer ya nyondo cancer ya rume prostate cancer ni wega andu mekarage makithikururwa na thiini wa Kenya turauga turenda kurumirira WHO standards kana targets ni 90%, 70%, 90%. 90% ya twiritu ku vaccination ya HPV. 90% ya twiritu tunde below 15 years makoro ni vaccinated. Iyo ni target. 70% ya atumia ya ma 25 years and above screening na 90% ya treatment. Ati atumia monde mena cervical cancer ni megutwika treated at least nonga na turusire the 10%, but all the others can be treated. And the only way ni mekare magiscreenagwa nigu magatritwa. Riu hihi ukiuga horo twacokia ngatho mana PS mere mwana haradu wajira hai mundu uga atiriri Njuguna wene weru ufati ukore mwaria wa thirikari tondu uria waithirania ndeto cia ugima wa mwiri no wahinyira na njira ndeka hihi ukiuga horo ni gutugitiri atendwe uge horo ne kuga bye yende gwirira ndio mundu wa bai oego twera agwethere bora bai muri mi etagwo mukuruku kuria kwa Mucere wa Mbicuri na mukurukudu riu ini ndakena muno ni gukorwa ndi aba na kaundu karia ndingienda gukinyiriria ni ati bururi uyu ni wito na no nginya twimenyerere no nginya tunyitirire maundu ma ugima wa mwiri
na tukithi na mbere na kunyitirira ugu ngoria nginya andu aya mambe unjethi makore mena hope tondu Rome was never built in a day. Okay. Korwo ni thukuru ni makore makithi thukuru matikauge gutina mawira ni makore makithi magakoragwa me prepared me karita soldiers at any day can be my day. Mubunji atwirire do with the little you have first. Kaworo na ge kanini amberiria nako korwo ni mbeca ndugeterere nginya rire ukagia na milioni niguo amberiria biashara amberiria neyo ya hustler fund. Wamberiria na kawe ngai ekuthia agikurathimaga agikuongagirira binya na nigu turaboya na nikio ndauga nginya maundu aya monde tutingibota kumeka tutena ugima wa mwiri. Koguo ni twimenyerere mwaka uyu ukorwo ni mwaka wa wendani, ni mwaka wa kurekanira na ni mwaka wa screening. Ati no nginya uthi thibitari, no nginya urorue kana maundu maku ni marathi wega na tugakorwo tukibeana gitio kiria kiagiririkite thiini wa miturire yitu. Asante sana. Tondo na sandi ni twathomithirie te athogu na nyuko matuko maku maingi be na thogu na nyuko to nginya korwo ni uria guciarire ni aria muikaraga namo andu aria me mabetwe ringi na ringi kanya nigu matungate no gukorwo ucio niwe thogu kana nyuko. Koguo tukathi na mbere na gutiana na kuboyanira uyu bururi urenda maboya nigu tukorwo twina wisdom ona ni ndina ta PS ngakoragwa ndina kaugi ati ona ngithondeka maundu aya monde ngai narambe njira naranyonia njira na akanyumburira maundu aria mega ma andu ma bururi wake. Asante. Tukutirihana kigo kia mwathani ucio tumarake ni PS mere mothoni PS wogima wa mwiri. Tukutirihana kigo kia mwathani Johana 3:1-2 Johana 3:1-2 roigaterere murata wakwa ni ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wina ugima wa mwiri amune njui ati roho waku ni mwega. Amen. Amune njui ati roho waku ni mwega. Ati murata wakwa ni ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wina ugima wa mwiri amune njui ati roho waku ni mwega. Ni Johana 3:1-2 ni horo munene riu ona wagiricoka mundu gwitwa PS Mary ukithie na thayu na tuwiranirie kuria kwa MOH ningukethania muno na mundu gwitwa jamba ya wira ugitongorio mwehudia njira ni araginda ite hanini register no rochio ni arameroke no riu ni arikitie gutua itua ni horo munene riu mundu gwitwa Shirwa Fausto ni ukurumirira ni ndu atabarira ya racuria kinya thaa 10 cia rucini. Ule ni Jomo. Okay. Ni mundu gwitwa Jomo ukurumirira ni ndu atabarira ya racuria kinya thaa 10 cia rucini guku ceceni hakuhi nawe riu ugitigwo na thayu ugie na mahinda mega. Nitagwo Njuguna wa Irimu. Bye bye. Good night. Good night. Na wire Jomo wire Jomo anyathira atiriri ni undu wa kuona ararima tonyuru ni thungura na mbuku cia githakari ndatwiririe ndirona mbuku cia ngiredi na mwera kinya kilo 7 no ni kumwirira tondu riu rika ria kwaneria kurima ndoba iyo ya kilo 7 ni kuhirie ndoba ngakuria ni ina kinya maringa mwangenia muno. Karibu sana. Muthathaura uhoro ucio wa China cha kana no nao China cha
niona ona mwaweta shisha show mbora tu mwiyandikithie kabisa ndarora ndi mwena uri ungi ndakora ndikuo wakora wikuo theini kiro ndirarigwo no gwikira dependent ne tugutethereria tondu ni aingĩ kana barathi mikiongererekaga nginya aria menja waitoka wongerera mundu umenye yo ni family ingi eni riu karutaga 2.75 ya family no ya mbere ya keri ya kathatu o uri ndongerera ciothe ni kuya mwerekero ungi atiriri kithe we ndongerera mapipo tondu nurevota eni riu urarega kumarivira niki kemerihire turihira aria maitoka-ini utongane kuongerera mapipo. Thank you. Bye bye. One kwangwe kwa pianona ni nekokothi abai yorigwa re anderigwa tobe maneiye yorigwa re anderigwa tobe maneiye wanda dayamo kurukudu togatomendeke wanda dayamo kurukudu togatomendeke todiguito moya ngatobikie ureage mosere kwamba simati ona mosere wambisori todike mbembe ngatobikie merasuswane wendo ngire ndigweto wona ware gatuthi nengwe ya mubindo wandana ya mokurukuzu tugatumendeke wandana ya mokurukuzu tugatumendeke todiguito moya ngakobikie ureage mosere kwamba simati ona mosere wambisori todike mbembe ngakobikie odinga gutembese kutusimo sakude todito kadambire roero anyamindi wanda dayamo kurukuzu rogatumendeke wanda dayamo kurukuzu rogatumendeke Dire dona ungitawe kumarele anda sialirwe Nerigwa jogoi Nangigwa mbivi Wanda kayamo kukuzu Rogatumendeke Wanda kayamo kukuzu Rogatumendeke Todiguito moya ngakobikie ureage mosere kwamba simati ona mosere wambisori todike mbembe ngakobikie ere aburonje ngagotwire mababae totethia gwakanombi totekarete gite wanda thayamo kurukuzu ndogatomendeke wanda dayamo kurukuzu ndogatomendeke yorigwa re anderigwa tobe maneiye yorigwa re anderigwa tobe maneiye wanda dayamo kurukuzu nogatumendeke wanda dayamo kurukuzu nogatumendeke todiguito moya ngakobikie ureage mosere kwamba simati ona mosere wambisori todike mbembe ngakobikie merasu
suswane wendo ndire migwato wona ware atubi nengo ya mubendo wanda ya mokurukuzu tugatumendeke wanda ya mokurukuzu tugatumendeke todhikito moya ngakobikie ureage mosere kwamba simati ona mosere wambisori todhike mbembe ngakobikie todhinga gutembese utusimu sakude todhito kadhambire roe wanyamimbi wanda ya mokurukuzu tugatumendeke wanda ya mokurukuzu tugatumendeke todhiguito moya ngakobikie ureage mosere kwamba simati ona mosere wambisori todhike mbembe ngakobikie nerasuswane wendo ndire migwato wona ware atubi nengo ya mubendo wanda ya mokurukuzu tugatumendeke ndugatumendeke ujitagwo Mike Muremire barwakero wega muno makiria ruri rwatuhingira tabarira ya kera na officially twaruga thiini wa tabarira ya Rashoria Ebudo alikuwa gai ucio ndeja mwaingira kundu kuu kari thaa cigana haya basi nira thiteka tukidekana 47 nijikarire giti kia wafa utu tukisonga nayo hadi tamati. Haya basi gathocia mwanya kuri muthuri ti Nderitu Waihura o dumwe na muthuri ogwitwo Njuguna Wawairi murero ugo mutorithia wega na mugeni witu thini wa tabarira ya kera. Asante sana, kazi mzuri mumeyo ifanya. Ni nani ndikata gitigiki gijashiki hada wega thaa 10 cia kiroko tukirashuria twi hamwe jitagwo Jomwanya thira tusonge nayo hadi tamati. No mbere daya itikira tabeli tabarira yitu official Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyago kuria wakani umanisha cia gwethetiera iano mishine ndogo ndiakagwota ya wakini etondo ikire heu ngaido ateithirie bururi uyu Rashuria ni tunega titukengo ande mahaya madoria manyendete na thacia kufa patera leo akonino Yoke nyumbani woe korea katura ndi woe wega thino ihuyongo ati igane mahaya madoria manyendete na thacia kufa patera leo akonino igane mahaya madoria manyendete na thacia kufa patera leo akonino Dona kanitha ini kijere roma kotera nyonogo ati igane mahaya mama itona thasi yaku igere kafuri yakwire ndio mumini igane mahaya madoria manyendete na thasi yaku patera leo akonino igane mahaya madoria manyendete na thasi yaku patera leo akonino Samaniana do moyo waga numbuike igane matara mama itona moja igana tira iganolera waga igane mahaya madoria manyendete na thacia kufa patera leo akonino igane mahaya madoria manyendete na thacia kufa patera leo akonino sheshe ya ubiro
manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Ke nyumbani woe kũrĩa katura nĩ woĩ wega thĩna ihũrio gwake tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo ndĩrarĩwa kũninwo Ciaro nĩ maitwo kĩndora kanitha-inĩ ngĩgĩrĩrwo moko njeheranio no gwati tiga nĩ mahoya mamaitũ na thaa ciaku ikĩrĩ kaburi gĩakuire ndĩ mũnini tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Gĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ tiga nĩ mataro na maitũ na mũhunjia ikĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Kiona jatendo gĩcaina matiko maga magĩcirio nĩ kĩhuka mararũgama gĩthiĩ na kuko manine tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Ũhinĩ kĩongo tũrĩtũraga na thaa ciaku tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandũrĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. All right, thank you so much. A good one. Ucio etagwo Samichege. Nĩbũrũkĩrũ wega mũno tiga nĩ mahoya. Tiga nĩ mahoya ma andũ arĩa matwendete. Tiga nĩ mahoya ma aciari aitũ, tiga nĩ mahoya ma arata aitũ. Tiga nĩ mahoya ma ciana citũ. Marĩmwe na rĩmwe nĩtũragwo nĩ hinya, no kona nĩ manĩma ndũrĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere na thabarĩ. No waririkana ati arata aku na aciari aku nĩ marakũhoera matũgathiĩ na mbere na thabarĩ ya mũtũrĩre. Ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Tũragia nake kamwĩra rĩu wona gũkũ Nairobi ithuĩ rĩrĩa ũkona atĩ no kũgacĩra tũragacĩra ma ndũkoragwo wĩ hinya witũ. Aca nĩ harĩ mũndũ ũkoragwo na harĩa thutha agĩka atĩa agĩkũhoera we mendũgũ na Ngai. We nĩ atuire matua make atĩ iru rĩake rĩrĩtũraga rĩkĩrĩ tĩri-inĩ nigetha agĩkũhoere. Koguo wona rĩrĩa ũrarathimwo kana maũndũ maku magĩthiaga na mbere orokũgacĩra magĩthiaga na mbere we kwagĩrĩra, ririkana atĩ ti hinya waku kana ti hinya witũ
nĩ mahoya maciari aitũ na maarata aitũ na arĩa matwendete. Inooro FM, ceceni yaku we. Yes, gũkũ cagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, naguo mũgambo ũcio ũrakĩigua nĩ wa njamba o ĩrĩa nditũ mũno makĩria Jomo wa Nyathira. Athaa mũgwanja ĩgatigia nĩ ndagĩka ithano. Ririkana niĩ njikarire gĩtĩ kĩa waba ũtũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria. Ĩkĩrĩ mũthenya nĩ wa Jumatatũ, mũthenya Tuesday. Nĩ Jumaine, tarĩki nĩ 28 mweri-inĩ wa January mwaka wa 2024. Ririkana njikarire gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndikoragwo njũkĩte oro ũguo ndĩika. Aca niĩ njĩtĩkagĩra gakĩrangĩrwo tondũ ũndũ ũyũ ndiĩ nĩkĩ gĩatũma kana Njũgũna agĩtiga aigĩte kũndũ gũkũ. Ogile toa kila mudu wetu Bosco atiriri. Bosco, ebu angalia, ebu piga raundi, uniambie ni nini kidana na bere huko. Mudu hii atika waiga kidu. Bosco, ebu angalia. Bosco. Wale kanto atika taigirwo bomu huko ni mudu wetu dirito waihura. Danye dagira maudu mega no atika igathura kuko. Aya basi kaida katalicho wakamwire Bosco agikaguite ni ukorwo ngia thimũ yaku nigetha njitikie ati ni turaneria nawe ati we ni tuite ikinya kana ni tuite itua rĩaku rĩa ukorwo tukiumagaria nduma tukiri hamwe thie cihande wega thaa cigana cihande wega thaa 10 cia kĩroko. Ririkana niĩ wĩra wakwa haha bado no gũtuĩka ndagũtindĩka tondũ rũciũ rũcinĩ tafadhali rũkarĩ kũrĩ na mbeca ciaku gũkũ ciringi 20, 10,000 harĩ mũndũ ũmwe na 10,000 harĩ mũndũ ũngĩ. Icio nĩ ciringi 20 ciaku we ciaku makore mbeca maisha. Ririkana na tafadhali ya hagaria kũrĩ na ciringi milioni 2 haya 2 million Kenya shillings ile cio kosi gwetereire we wona wagĩthiĩ na mbere kũgũra mboca ciaku kũhĩtũkĩra paybill number ya 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inooro mũigana wa mbeca nĩ ciringi 100. Ũguo nĩguo kũrĩ mbeca cigwetereire oro ũguo igũcijerie mũtũrĩre ndegicokereria gĩtĩkĩrie njoke njoe thimũ yaku 1 2 3 tũthungumuthe ithuĩ no gũtere tanga no mbere ndaya ya benji nange makara ici nĩ tũiguaga mande tũgũcigwa tu ajose katubire Moburugusu ona gotweka kwerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe. Ona gotweka kwerirwo gũtirĩ njamba ya mwero mwe. Ona gotweka ciarũme ciũragĩra kũinga ikĩra rĩa matarĩte. Ona gotweka nĩ njiguaga wega njũkĩte wakumana nĩ ũndani wa mũgate. Reke nyambe njinange makara. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Reke nyambe njinange makara. Wacha nichome chaku nikitosha mboga nikuvutia wale. Nikitosha mboga nikuvutia wale. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Producer Barakis. Ngũgwetha brother. Tafuta. Ningetekera mbia cia kũrĩha nyũmba nacio ngũrĩhĩre uba. Ningetekera mbia cia kũrĩha bibi ngũne ũkagũre wigi my habibi. Maitũ mũciari kwaga cia cukari atĩ nĩguo wone cia saluni. Ona ndati witũ ndekwaga kwĩhumba thuti nĩguo ngũtware ndĩti mabebibu. Reke nyambe njinange makara. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Reke nyambe njinange makara. Wacha nichome chaku ikitosha mboga nikuvutie wale. Ikitosha mboga nikuvutie wale. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Ndokana henio nĩ tũmaica tũthaka tũtuonaga Facebook.
inange makara wajani choma chome chako nikitosha mboga nikuvutia wayae nikitosha mboga nikuvutia wayae ndakinyambe inengo wedha Asante sana Jose Katubide. Guduboro Jose Katubide nurura tukijiria wega. Itha mugwaja cia rucine tabi turuge itha torutha ici itha mugwaja na mathaa. Uramenyithio ni muikari wa Garariga. Mogene mutare Inoro FM. Inoro FM. Mogene mutare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Joy wa Masharia. Inoro FM, shesheni yaku we. Kuma mathira ma githomo Othaya gwa kahũa na macani Ito wa mbũri Kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi Nyĩrĩ yothe mathingira kenda Moigaga Mũgĩrĩ Mũtare Noguo thũ wathikĩrĩria no ngĩmĩcia Inoro FM Shesheni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtũrathi ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ Nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩũinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Shesheni ya ũndũire witũ. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Alright, thank you very much. Asante sana Rĩbũrũri rwa Bakũrehe Sege Munege. Na atakũgĩkararia mũhunjia. Good one. Nĩciarĩte wega thaa mũgwanja kĩhĩtũkia ndagĩka nĩ inya nĩ ũkorwo ngĩoya thimũ yaku nĩgetha tũteretanganie ngwĩraga rĩrĩa ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ njiguaga wega rĩrĩa tũrabonga nawe. Hello Inoro. Jambo. Inoro FM. Kwero atia. Muno. Ndĩ fiti mũno mwaria nao. Jamwanya thira. Ni aje. Wetwe Garariga. Garariga. Ninga twakinya ndendero tugakena. Akĩrĩ nĩ hega ũguo. Ũrĩa kuo. Ndĩrĩ okuo wega.
Ndi tuhoreirie ogwo ii. Gikena muno ni gukuigua. Asante sana baba yangu. Tukenagia muno. Nagakena onanie rĩrĩa ũkũigua atĩ mwena ũcio nĩ ũnangĩrĩte. Ni cega wake na ngofu. Thank you so much baba yangu. Ankinya mwenye katoi kinya. One. Alikuwa kwega. Yes. Oi dari hore wa etagwo Teteru. Thank you tamageithie. Kameteria waru. Waru nĩ magũre. Maria kuria. Asante wega. Kenere. Thank you. Thank you. Asante sana dahi kwa kusemania na riri. Kasaidira mudugu tu. Good one. Bye. Maura Manchester wa Mountain View. Da kuigwa jaje murumuro kiruta ne kuigwa wega. Ema kuma munyu thika. Uhoro waku jomo geithiria macharia mukurino ruse wa Kirinyaga na Karafu. Maura Manchester rwingi. Aja moyo mwega ndiri mwega muno ni Kamago awanya makuma gatitu Nyeri Hunters Jobs ni kirathimo kingi gwikenera sawa. Thank you. Niko gachosho kigumo. Good. Henry Kamude. Hello Inoro. Hello. Jambo. Good morning. Good morning. Kijaga Ringiro town. Yes. Nageti MC Comedy and Ambassador of Christ. Lovely my brother. How are you doing? I'm doing very well. I'm very gorgeous. Fantastic. Elevation. Thank you. Elevation ndo ya kweli. Hamwe. Thank you daddy. Yule kema cha bekimo dele. Yes. Congratulations ne kama ndu wa Kirinyaga. Na mashabiki dele. Yes. Nimeelewa ingie kwa mitambo and the time is now to move away. Twalilia we. Thank you more my brother. Asante sana. Nimugenagia muno majema. Team Rashuria mnanifurahishaga sana. Niko kwa giguthuka kuria thini wa WhatsApp group ya Team Rashuria. Kuroga samani na mejeshiri ya Kiriko. Hello Inoro. Hi. Jambo. Morning. Morning to you, my brother. Where you are? Yeah, thank you. Here I am. How are you? Lima totally moro. According to Lima totally moro. I know you, my father. You know me very well, eh? Kabisa. Myself, I know you very well. Mgambo akuno giriga daddy. Negua chongo. Yes, daddy. Anda waisiwa kade kwa ndiria na wewe ureke tuika twachono na nini na girete mweno wa ponde na upa. Kirihega hau. Ni naru na nile jugwa la girete ko ndakagui. Wewe na Bosco kondo goku. Na hebo ndo na kenda nile mokwara hebo ndo kwera gate we jode rui. Oi. Ugwaga kauta ngibore kidia kagui. Niyo kena guku. Atia guthaka dawa. Acha kucheza na mimi. Ugwaga zazi kida mtu akichezea wewe. Ni vibaya. Hata mimi baba yako nilisikia vibaya kikweleza ujolewe. Ala izira kachora kwa tuyo boke na aruse washi ya dai. Apo ndo wetoke veja wa hiro tira moto weto wa siporo. Yes. Nigenda tukira ngire mahinda mama Rashuria. Niguo baba itu. Thank you muno. Thank you Jomo. Nafurahi sana. Thank you. We mudo wetu Joy wa Macharia ri. Uhoro ati gukorwo tu ni ugukorwo ati ukinjira ati ti derusi wakati January ri. Kuja hapa. Bosco shika ule nyitira Joy unapotea kwa nini? Acha kupotea. Kula hiyo. Sikasa. Acha kucheza na delu za mzee. Kula kabisa. Ujira atiriwi. Atijua monyolewa devu. Agake Bosco. Kula kabisa. Mtia kula. Mbona unapotea? Usipotee. Shika hiyo. Shika wewe. Kuna rabia ati ninyolewe devu. Ala kalia ginya dhuri. Waga kalia dhuri wa Mlima Totally Mall. Kwa nini unaniambia ninyole? Hatutidi kadeti naye. Bosco, kula. Aya. Habia kwenda didia. Kula kabisa. Kula. Ni ati. Kikira ko lilia leo. Joy amsalia. Unalia nini? Unalia dukire. Kana yamaza. Walione Bosco kalera. Timituwe ya kumeru.
Alright. Asante Wega, thank you so much. Dakika ni 15. Aya Wega. Dakika ni 15 hitukitia thaa mugonja cia utuko. Gukucagurite ni ceceni hakuhi na Inooro FM Jabere ditudi tumuno makiria Jomo Wanya thira, how are you doing? Tukisonga nayo hadi tamati. No nginya turuti oyo tondu twahuririe amavupu. Umuthi ni muthenya wa guteretanga ngaga. Umuthi story ya kupiga ma story tu, si ndio? Ndo ndirauga ni ro ma story tuliringa kundu guku. Araida. Aya kisha kapotea aguthuka kurugo the methi. Hey Jomo, nitabikim kuma mwena wa Nyeri na kama tuko locked. Na my dear Kim, tujeze song ya Wajiru waya. Niko nyitanire, tashukuru sana. Maura wa Manchester ororigi rumwe rwakya rutara uyo muhonoki sawa sawa, mimi nakuchezea ukiitisha mimi nakupa. Halo Inooro, uni atia hii ucoka uthiage atia kama gwanya ma niko gashosho kigumo Henry Kamude nigunete message yako. Halo Inooro. Halo Inooro. Jambo mzuri sana. Kwero tia dadi rutini na my brother ana ni grafiti radio na Birishiba. Birishiba. Makuru utawa itaidie. Ego tutwalire kiweka muno. Thank you daddy. Tawakena muno nyakara okara. Asante baba yangu, nashukuru. Likereke dema kia vita aboini. Maihenya. Ine matika ego kama todo ngure kwega muno. Mwalimu gashahe. Yes. Maina makuru. Na Pastor John ehara witaidie. Oh yeah. Amiri wa madari okure witaidie. Wairimu wa loko aligo witaidie. Evangelist Bogua. Yes. Other makia mitabaini Inooro matigakom. Thank you muno my brother. Asante sana. Asante sana, nashukuru. Haya. Good. Ndagikena unejo mundu mama. Ndenda kuigira direct-ini itu officially. Yes, jitego Jomo Wanya thira jikarire gitikia wa Fautu. Agirigo ni kijo mwaleka guku tukura baguko muthenya. Arutu otoro rero Jomo very fast ende ukaria hiyo kiti. Alida kigade sawa sawa kapagosho kajuke ni gewira. Nifanye kazi, si ndio? Watu ni kushikiliana. Wafautu mtoto wako augue pole. Yeah. Good, ndenda kuingira direct-ini itu officially. Dio muthe mwikaga atia by the way? Mnafanyaga nini Mondays? What do you do in Mondays? Is it me in or on? Mwikaga atia Monday? Jariria hali kinya kuria wakawaru ntafurahi. Halo Inooro. Aya basi. Mundu gushikithia Bosco rore. Mundu tuma nake tukuranagia tiriri. Tukuranagia mutumia riria ekuhikari. Kana riria mutumia egukoro akiri na munduri. Ni afati kuhoya rutha akiuga kuria arathi. Ni afati kuhoya rutha. Ange makauga pana. Niki hoya rutha niki. Difatie si lazima. Makauga ni wega. Ni hari utiganu wa kuhoya rutha na kuga. Ukihoya rutha wirwo acha ugathika tondu we ngingo ndiria hakira mutwe. Ngingo ndiria hakira mutwe. Kugu riria ukwirwo acha. Ugu ni kuga acha. Sindi. Haya basi. Ati hoya rutha niki? Kwa nini niombe ruhusa? Kwa nini niombe? Nikathi kwenda guthie na ngoka mathaa makanani. Shuka Mungu Baba. Shuka Mungu Baba. Basi nakuiga woni waku kuhitukira redi ciako ciothe cia thimu ikire oni. Kana mutumia agethia hari ni abatie kuhoya rutha kana abatie kumagara oro ugu weta muthuri ri wiguaga atia? Akwa ni akuraga ugu agathie naenda tu. Halo Inooro. Jambo. Tigigwa na muthe. Halo Jambo. Jomo Wanya vira. Uyu ni
kuma baba ile rugua mute. Waru. Michael Dego. Yes. Ai yagirwo niko ya ruga. Ndiye ko ya ruga ni kuga atiri. No uri ageka. Okay. So tukiuga we kusikahikite no yawe ni no hotiwa ati kumagara no aginya kwao na damake. Muthuri ri. Muthuri ni abatie kuhoya rutha. Yani ati ona tikori ta muthuri ati kwa atiga hama. Okay, ni hali doria riri. Riri. Mundu ni ndaga akauga hindiria thi hau atiriri Michael Degwa gucoka onaga thina Michael Degwa turuga atiriri uhoro wa aya basi ndicokereria tuthi na bena dereti ito tuka wa umuthi turuga uhoro wa kuga na kuhoya rutha ni ndori uhoro wa kuhoya rutha muthuri ni abati kuhoya rutha agithie kuri arathie kahoya mutumia wake rutha kana ona hihi ona mutumia ni abati kuhoya rutha ona kana athie gucera kwao. Allah, halo Inoro. Halo jamaa. Jambo. Ero kuwega. Yes sir. Ukiaria na amuna wa muranga riure. Yes. Wisiona muno kuhoya kuhoeta. Ni urumo no tari inyumi oro ugo mundu mugani wakwa kana mundu tukioine kana whatever okay. Uoria ya gwoni ona ndioi nona. Ona una kionanagia kabisa koru guko kionania nga mundu atagoria atiriri mutumia ni abati kuhoya rutha mutumia kana abati okuga ona keto kuhoya ni takuga atiriri. Yes. Arucio ri ngakinya hana muthuri no amwire ona to gwiciana to nginya uge ni ki muno ari muthuri no amwire ena rutha ra kumwira ku urauga ruguthie nduguthie kumwira no ukimwire na etikie tondu no akirungu rwaku. Okay. No ona thina ni ati hokaga riu nyingi ni ekwonda tora muhingia eta tora ni tangu ku ati aikarage o hau na hakina gitini no riu hagikorwo hena gitumi agia kwa guthithio gukimwira ati riu to ni ugagithie ni ndirenda guthie kunari wona riu mukihana tamu korobisana kahane tare dictator. Okay. Ngiona okay asante wega kugweta ona gutuga kuri muigaga ona mai muno meguthie riu hau ni hau ni undu ungi no ni hagirire kugweta. Okay, thank you so much. Ngetha iteo si korwo kiri oho tondu mundu agikiuga rithiaga uria kwenda ri riu hau no riu ningi hokaga maundu makihuthanio ki. Okay. Ngona basa good gicokereria tuthina bena retito thamugwanja kahitukia ndeka 23 guku ni gwa ceceni akuhi nawe Inoro FM mwabojura igo no ajaberi aditu jamo wanyathira mbeca cia kuru mbeca maisha ni ngiri cigana ni ngiri 20 andu eri o mundu ngiri ciake 10. Okay, na ruru curu cine thino tafarira ya hagaria Jeff Kuria ni agoka na mbeca ciaku ciringi ngiri iginege ciringi milioni 2 525241 account ni mwikire kiugo Inoro ka muigai wa njoro muigana wa mbeca ni ciringi 100 pewe pesa yako mundu njira tuhanine na muigai wa njoro. He is my twin brother nginya mitugo
Mugambo
Wasemania ngeidia, ngeithia mayo. Wasemania ngeidia, ngeithia mayo. Wasemania ngeidia, ngeithia mayo. Tugatwe amwe na ithaga ya Ngai. Tugatwe amwe na ithaga ya Ngai. Tugatwe amwe na ithaga ya Ngai. Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tet na Mwaikara iho. Ceceni ya ũndũire witũ. Bobo ya Kenya ndecokaga tondo mũingĩ nawe kũhererire wacienda wakainia na nyũmba itũ nĩngĩtanĩra. Wĩna kĩeha kuona njabacitũ iria twaugire twatũmaita no kũgoca nyũmba ĩgĩkayaga woi kaco. Kumbe nĩ ngunyo imahareragia. Kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru. Kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ. Kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Kani orongio tare mbogo ne marega ngamina irathimo. Kumbe nĩ ngunyo matakomenya bũrũri ti mbogo ndawandĩra. Ngona na kanua makiugĩrĩria mwana wa rondo agĩtia ũrũmwe mariganĩirwo njambati kĩrĩa ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai. Kumbe nĩ ngunyo imahareragia. Kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru. Kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ. Kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Kaniaru wa Njoro isi kunyuma. Kĩmathi magetheire Njiroki na Rũhiũ magĩciũmĩria icoka. Aya megwĩtaha magĩtaha nĩ nyonio nĩ arũrĩra rũrĩkũ. Rũciara rũrũ rwerũ makĩri nĩo mekuona no marĩkuo mena thakame ya mau nĩ kwarahũra na kũrangĩra. Kumbe nĩ ngunyo imahareragia. Kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru. Kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ. Kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Ciatura ngũyũ irĩaga ngumo kũgĩcia maithe nĩ njara oku. Mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa wĩkindĩro ne maũndũ na maitho ma ngoro. Ciĩhuruta igĩũka mũrarĩkũ ona ndahigĩũka nĩ muonire na mbura gaitĩka ya mũiyũro kaigũrũ rĩkĩaria mũtonaga. Kumbe nĩ ngunyo imahareragia. Kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru. Kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ. Kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Jesse wa Mũrĩithi nĩ ngunyo cia tũnyaria. Mweri-inĩ ihinda nĩ ithiru kanua nĩ ikahonga unero ithege nĩ ikararagia thĩnji kwarũra na kũira nguraro nĩ kũimĩrwo. Joni wanyona iria ngiuma nakũ ndathio merogeni agathio mora werũraya nĩ wendaga nyaga ĩmĩtũkĩ ngĩthara rũciaro. Kumbe nĩ ngunyo imahareragia. Kumbe nĩ ngunyo na kũrĩa noru. Kumbe nĩ ngunyo na ngoro nyũmũ. Kumbe nĩ ngunyo matunywo ngũyũ. Nyaga Kamiri Club ngunyo nĩ cia tũthoria. Kuna
Santa Ushitagwo ka White Mudororia kaya mothe guthire ate kari kuguru kuriku kuu ni kuoko arigithia kwa left by the way aya ati jamohoro waku kishoka direct-ini shuka Mungu baba shuka chukure aya good one twakana aya basi tukaika thini wa direct tumana direct itu iratutereba utuko wa umuthi ati hihi mutumia ona kana o muthuri ni afatie kuma kana ni afatie kuhoya rutha riria arathie handu ai ahoya rutha rutani haru we uria nyina nyathira tokaiha ukaha mundu akihoya rutha no nginya wambie riu gwetha turugano tihi ngoda uhe rutha he andu turacemania nao riu ndona tarathie ta gucererwo kana njage gucoka ni kuhe rutha ni hari utiganu wa kuga na kuhoya rutha kuga gatina problem dina thina na kuga sina problem by the way twiha kuhoya rutha mundu ni abatie kuhoya rutha ta mundu rume kana ona mutumia kamutumia na ni apatie tigu muruga ni apatie kuhoya rutha na muthuri arega kwa ndu guthie kuga guthie kuhoya rutha kuhoya wira twathi gwetha wira kurucio twathi ku ni ndarega pana thika ruda pana nimekataa atari no ari ni atari muthuri ira yathira uka adion ndenda guthie riri muhe rutha nyambe nginye githunguri au shuka Mungu baba shuka siwezi shuka Mungu baba shuka tukuone shuka siwezi tena shuka Mungu baba atiri muthuri uno na ujoraga wake huyo ari ugu kana mzee wa mlima totally hapa stakatifa aru hapa stakatifa de mundu wako hoya rutha sini ya bacha kajigia wari waku baina kuitokera na mashito cio cia thimu cia ruikire oni shuka Mungu baba tukuone mama esi toko tare atubia akihiko giki gya thikũ ici umere ni mundu ni abatie mundu ni abatie kuhoya rutha mutumia tano magana toko mama esi umere no mere ati muthuri kana mundurume ana thitima no athie na acoke anytime ona ate kuga ndese basi ajudira tho tani wa halo inoro niguo ngugaga atiriri aruri yes Michael Degwa ari rwimbo ruinagwo ukauga atiriri yes kuga ni sorry na kuga njohera Jone ciugo cia waigua nĩ ciugo cia bata yes rĩu rĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ ona ũngiuga atĩ nĩ ũgũcererwo kana ndũgũkorwo kuo nĩ kũringana na wĩra harĩa ũthire nĩ ũgũcererwo kana nĩ ũrona ta ũkũrara rĩ ũtanacenjia okay hau ndina ũru naho ndina haha kũhoya rutha na nĩtũnyitane wega Michael Ndegwa no hĩndĩ ĩrĩa warĩ cukuru rĩ nĩwauga nĩwahoya mwarimũ rũtha akũhe rũtha rwa gũthiĩ kahinda na angĩkorwo nĩguo rĩ ĩtokwo nginya harĩa ũkuga we tiga maũndũ maku we thukuru nĩ twarĩkirie tũrĩ we hoya rũtha rĩu nĩyo ta hoya rĩu tũkĩrenda kumagara kambĩ rĩu njuge atĩrĩrĩ ndĩrang'ania na tondũ nĩndĩrona kũringana na harĩa ndĩrathiĩ wĩra ũmũthĩ ndirona ta ngũka rĩu wĩra ũcio nĩndĩrona wĩ mũritũ mũno rĩ na haroneka ta ingĩikara wiki ĩmwe rĩu ũguo
ni kuhoya ni daige kire gira kumurugamirira atiriri ni ratukania ndeto no horo amwira njukite kuu ni kukuga kana kuu ni kuhoya rutha kuhoya rutha ri kuhoya rutha ukoragwo na nja igiri kana aca tiga gututukania we kuhoya rutha ni kuga ndenda guthie hana ukerwo ni sawa thira ndugacererwo kana aca kundu guthie rena kura athuria mahoyaga rutha magithie handu aje sasa. Halo Inoro. Jambo. Sana akena kofia shokole jura ito kwa munyaka. Thegi muno wa munyaka witu. Ure. Ukanayo. Ukada ugatire. Yes. Pide agira. Ito de anyita mwaki. Ai niguo. Wauga ni kuhoya rutha kana ni kuga. Ndogo horo kukuga gati na problem. Kuga mundu ni afati kuga tondu ndu no kihanike wina hau kuga kuga kuhoya rutha tu kuhoya atia ohoro de atiriri agirire hiko ciothe akahoya rutha onehu ti akahoya ukamugiria kana ukamwitikiria tondu riri yes akihoirwo kiambiriria okay na agicoka agitikira na rimwe ni aregaga ndariu agirire hiko ciothe ri yes iwe akahoyaga nake muthuri akauga ake muthuri akauga kudwana shuka Mungu baba shuka tukuone. Halo Jomo oheri muthuri na mutumia mafatie kuhoya na rutha tondu ori manyitithania matuikire kindu kimwe kwenda Bosco aje sasa. Halo Inoro. Halo Inoro. Vaya. Halo Inoro. Atiriu Michael Ndegwa kwenda gutwira atia we. Ti muthuri ariu hahoyage rutha. Is it logic? Toka ya tutaithania andu a Ngai. Is it logic? No kuhoteke. Kuna wezekano. Michael Ndegwa ni kwenda gututwara handu hangi. Michael Ndegwa tabotige hanini. We Michael Ndegwa uruga ati athuri mahoye ruthari. Toka hapa ndukwenda Bosco. We ndukwenda Bosco. Michael Ndegwa nyitirai uyu. Ti athuri tuhoye rutha. Athuri tugage. Waigua? Iyo tuhoye rutha atia. Michael Ndegwa. Iyo Michael Ndegwa. Wewe. Wacha hiyo. Halo Inoro. Jama. Jambo. Wakare ni kuma Gicaka. Wakare ni kuma Gicaka. Yes. Jira mamitu. Mwe ndapata ile kuhoya rutha. Mutumia? Mutumia ndabatie? Ndabatie. Abatie orogothi oroguo? Okuga ni ndathie hana. Ndakauge ati na riu tiro ndekwirwo ni rongathio? Tiro ngathio. Ando ni agima. Wakare ni witu safi. Ando ni agima. Dawa ya rutha ndi mwana ni. Bibi ni mtoto. Aya, tiri hoya rutha ndi thukuru na ndi mugima. Akare ni kuma Gicaka. Woi shuka Mungu baba. Shuka tukuone Mungu wetu. Isineze hiko sito Jehova, shuka tukuone. Ere tiri ayo hiya ciane. Ati Jomo hai, ucio ni Michael Ndegwa kurumia ifoko oguo. Athie kurira na kuu kahua-ini. Ndegwa kana waru mutobo ni ciagwa bei. Atiriri halo Inoro. Kisha kapotea. Haya, kuruma ni iboko mumake. Ucio wapa ucio agioka. Agoka riu na cumbi kumu odeka. Halo Inoro. Ingamo. Jambo.
Ro aku. Wakwa ni mwega muno. Sawa. Kabisa, labda wewe. Sio mengi sawa. Yes. Najua ndio kama mgombo manyumba moja lazima uombe ruhusa. Thank you. Ujua mwanamke, ujua mwanaume lazima uombe ruhusa. Hata mwanaume. Alafu anjia hii mrembo anaitwa Emma Karo, watoana wakamano wa Lumuru wa Mbaru na kuna mzee Mwangi. Ya materia mugurino alafu. Yes. Zeze ngoma na zemanga no namba ya kirwe. Alafu wanjibu wa masari anakuambia nini, wanjibu wa masari anakuambia nywa mandefu. Usinywe kwanja mimi napendanga mtu akona mandefu. Thank you. Alafu unaona ile akona nywele ya kifua. Ile ajiveri mimi napendanga sana. Ndio hii mrembo hii anaitwa wa ya Masharia. Mwambia wache wifu. Mbona unyoe usinyoe? Asanta. Sinyoi. Santa. Sitanyoa kwa nini? Sitanyoa kwa nini ati naambiwa ninyoe? Kwa nini? Why should I? Atia. Unapenda karafu? Thank you. Haya basi. Halo Inoro. Jambo. Hello. Turike directini. Hello Inoro. Jambo. Oyo ni. Kwana hata. Ni ndi mwega muno dadi nanga we. Njoro wake huyo. Ndakwigwa baba itu ndake na tutiriganite. Mutimia no nginyagia hoeru gatondu riri. Thank you. Agikorwo kure guthii ni aguthii kurara kuri handu atangihoya rutha agikorwo agithii nduka-ini ri. One hu. Ndakinya ha nduka-ini ni akuga ndakinya ha nduka-ini. No agikorwo kundu arathii kurara ndangithii kurara aguthii gukirara kwao. Muthuri atoi. One. No nginyagia hoya rutha. Na nithii gikorwo ni kurara ri. No kumwira ngumwira ndathii na ndigũcoka. No ti rutha kuhoya. Tiro ndirahoya. Thank you baba yangu. No nginya ndimwire ndathii na ndigũcoka. Yes. Na akamutumia agĩkorwo nĩ akũra no nginyagia ahoe rũtha tondũ ndangĩenda akĩrĩ thĩ yakwa. One ho. Na no nginyagia ngĩmenye kũrĩa arĩ. Thank you. Ĩni. Asante ũratũigania cira ũyũ. Tiguo Michael Ndegwa rĩ. Na huyu wana masikarabu mwangijogo na macaria mũkũri na JM ngene ngĩmũiguĩte rĩ. Yes. Na nĩ wakanyanjĩra na mũndũ wĩtwo wa Mũrũngarũ na Ndendani na Paul ũguo wake wa wĩinĩ. Na mũthuri ũgwĩtwo na Kamanũ nĩ marĩkirie wĩra ira na ũrĩa wĩtagwo wa kũmenya rĩ. Yes. Othe nĩ mokire kĩnyamũ gwa Bindani na Tito wa Cai na Ithagaciari wa Rumagogo. Asante baba yangu. Ajeni wa Gĩthĩga thank you mũno. Thank you daddy. We makofi kwake. Thank you daddy. Bas, thamũgwanja ĩkahĩtũkia ndagĩka nĩ 50 gũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ngĩcokereria njũke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Rikana rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa ũguo kwĩna mbeca ciaku gũkũ cia kuma kwa Rembesha Maisha, kwĩna ciringi milioni 2 thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria. Bas, rũciũ rũcinĩ orohori kwĩna ciringi 10,000 ũranengererio haha niĩ ngiumbagara 10 ũkũnengerwo 10,000 Kenya shillings. Unaangalia rogo sawa so ni zako wego ravucha ciaku reke ritwa rĩaku na namba ciaku ithie na mbere gucera o guku kwa computer-ini ino nigetha wona draw igikwo ri ukorwo we ni gukinyite tene ngwiraga atiriri kuria mbere ti gukoroka ama popo hapo chojo gicokereria tuthi na mbere titu ya utuko wa umuthi ti Jomo hai kawira kihomba indira kihomba gamba kirajemba tiga kunjira indo icio uranjira we ati kihoma kiendaga Sa pana hiyo taka. Pana. Kaja yene gakuhe. Sio gakuhe. Ati nywe toti. JN. Joraya kana kwende gokandete agotire kindu ndokire nakio thino kiria ndi nakio ni Ngai na kio giakwa na mahoya no teithio aria manyendete
Nokĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda, ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga, kĩrĩa gĩatigara ngekenera na arata, no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Maina Tubros Mwepia wa Shuma Waturo nĩngĩ ndathima kiro ya nyama, na ndĩ mũnini ndamĩonagĩra mbica-inĩ, reke ndĩengene yatigara no yakwa, korokenagio nĩ matharũ thiũkĩrwo mo. Nokĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda, ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga, kĩrĩa gĩatigara ngekenera na arata, no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndagũra ngari mũnjĩraga kaba kea, kandetwo na ikuru ngakuo nĩ mũgũnda, no nĩmenyete andũ aya ndũngĩmahota, wamathomithio cinũragwo na gĩthũngũ. No kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda, ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga, kĩrĩa gĩatigara ngekenera na arata, no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Damoa Mobile Spares Batoto ba Kenya. Ongera ndo aya nĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ, makwĩraga mũrata mũcarie mbia, wacicaria igwĩtĩkĩre na irũme moko, ningĩ ũkewoka bũngĩrĩ na mũtumia. Nokĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda, ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga, kĩrĩa gĩatigara ngekenera na arata, no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Norĩa wega wĩhingĩire, wĩtagwo nyawĩru na andũ magakũamũka, ningĩ ũngĩgĩa kĩndũ mũhũthĩre na arata, wĩtagwo mũita kĩũkĩragwo ndũkeguna. No kĩrĩa ndona ndĩhũthagĩra ũrĩa ndenda, ndona kĩnini ngagayania kĩmwe ngaiga, kĩrĩa gĩatigara ngekenera na arata, no ndigabangĩrwo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Agua Mwangaza Insurance Salimia Danmarsh Fabricators Shadiwana Flax Collection Nakamawagas Ukaisi Iko Case Market Collection Mwangaza Insurance Salimia Danmarsh Fabricators Shadiwana Flax Collection Nakamawagas Ukaisi Iko Case Market Collection Shadiwana Flax Collection Nakamawagas Ukaisi Iko Case
Gate Collection. Yosia Bakure. Lania Winston Studios. JN gakuhe agoda rotukinyiria wega ndagika ni cigana rotukinyiria wega ndagika ni ithatu nigetha cihande wega thaa inyanya na kuguo cagurite kama kawaida kama dawa ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM mucii wo tuginotana ni nani eri yakwa ni Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati na andu ingi muno makiria ndirakimona makiri mitambo-ini na ngagikena tondu we no atuire matua maku ma ukorwo ati turimagaragia ndu matwe nie nawe na Bosco tukiwa pamoja sisi wote na undu ucio ni undu wa bata muno na undu wa gukenererwo sidio ndi murehera nderetia munyo umwe uhoro wa wigi toxic relationships muno ni maige by the makoreria uhoro wa relationship toxic twarĩria uhoro wa andu aria matahota gutigana yetu liongelelea nitũrĩka twarĩria uhoro wa rĩrĩ andu angi mutingiaria nake atakogweteire either your ex alikwiraga mundu waku au mwaritie conversation mundu waku uria wari sio mekwenda. Kwa nini wewe kila saa mkiongea na mtu wako kushinda ukimtajia ule mtu mwingine? Stick to your lane. Kuja hapa, acha kuongea mambo ya wale wengine. Sawa sawa. You wacha. Are you together? Wacha. Kaa vizuri, toa mikono. You wacha hiyo maneno. Shirikiria joe thimu yaku imwe igiri ithatu tuthungumuthe nawe. Tena dati to ya tuko wa muthe iria iragituterefa na ningi nagatukiaria nawe halo Inooro. Hello, Jomo wa Nyathira. Ucio ni we mwega na ndaguthikiria gakuigua uria uragiturehera ndereti njega. Thegi mami witu. Cio no wakumenya kinyogorire muru. Tutiriganite mami. Kuigua wega biu kakimenya mwathani ari okuo ni akurorete wega biu na mwaka mweru. Niguo mami. Na koguo kinyogori ti kuru. Yes. Na thau mwingi muno no tuguthikiriirie. Ndakigua njoge wake huyo. Athugi aingi hau muno ndakimaigua. Niguo. Riu njuge atire Jomo witũ wa Nyathira. Mĩciĩ tũraga nĩ kũheana itĩo na gũkiranĩrĩria. Onehu. Na rĩu mĩciĩ ĩharagana nĩ kwaga ũrũmwe. Na rĩu tondũ ihinda rĩrĩ ritũ tũkoragwo twĩrwo rĩaracũria rĩ. Onehu. Nĩ mĩciĩ tũthondekaga tũhurunjaga mĩciĩ. Nĩ kwaranĩria tũgacokanĩrĩria ũrĩa kũbatiĩ. One ndeto ĩ hau Jomo wa Nyathira. Nĩguo. Na nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno tũrũgamĩtie kwaria ma. Ũcio nĩ ũndũ wa ma. Mĩaka mĩingĩ tondũ ta niĩ twĩna Njoroge wa Kũhio na Njai Menge nĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. Yes. Twĩrũgamĩte na racũria. Na mĩciĩ mĩingĩ ĩkarũgama. Thank you. Rĩu rĩ mũndũ kumagara ũguo rĩngĩ agathiĩ na ndoige kũrĩa athiĩ rĩ. Na mahinda maya tũrĩ Jomo wa Nyathira nĩ mahinda mamwe moru ihinda rĩrĩ tũrĩ andũ marathiĩ magathiĩ biũ na magathiĩ biũ na mũndũ rĩngĩ akahe njakwo. One. Angĩcaria ũku. Na ndũnauga. Rĩu nĩkĩo mĩciĩ ĩrũgamaga nĩ ũndũ wa ũrũmwe. Mũndũ auga athiĩ kũna akauga ti gwathana na gĩthũri atĩ kana kũhoya rũtha. No nĩ waruo nĩ kuga atĩrĩ ndathiĩ kwa Njoroge wa Kĩhuyo. Yes. Na tondũ gwake nĩ nyirĩ ndiahota gũthiĩ na gũcoka rĩ. Nĩ kuonda nĩgetha mũndũ angĩkĩaga gũgĩcoka ndũĩ no agĩcarwo kwa Njoroge wa Kĩhuyo. Ena mĩethere. Ena mĩethere kana kwa Njai Menge kũrĩa moro totari. Onehu. Mũndũ ũcio nĩ egũcarĩka wega biũ.
Ogo ni mutumia ri. Yo igethathie kwa kumenya kinyogori. Nige na tondu kwao ni kinyogori the muru ri. Yes. Agicario no acarike. No tikuwiranira githuri ati mundu guthio uguo bua. Thank you. Na kuu ni kwa kuheana itio na gukiraniriria na guthikaniriria. Na nikio mĩciĩ ĩrũgamaga nĩ ũndũ wa kũheana itĩo. Thank you mama yangu. Rĩu koguo nĩkĩo tũrũgamaga haha na racũria nĩgetha tũgathondeka mĩciĩ ĩkarũgama tondũ nĩ mĩingĩ mũno yana ũrathimũ ĩkauga na mĩciĩ itũ nĩ twarũaga no twathikĩria racũria rĩ one tũkĩgarũrũka mĩciĩ itũ ĩkĩagĩra. Asanta. Rĩu niĩ nĩguo nguga tũkaheana itĩo mĩciĩ ĩkarũgama tondũ mahinda maya tũrĩ njomo witũ ũngiumagara na ndũngĩmenya kũrĩa wathiĩ ndũngĩcarĩka no ũngiuga wathiĩ kũna nũgũcario no woneke. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu ndiagĩthikĩrĩria andũ a racũria na nĩndĩmendete nĩndamageithia othe. Maithe nĩtũkwendete mũno mami witũ. Tondũ nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkarũgamia mĩciĩ na ĩkarũgama na nĩtũkenaga mũno nĩ ũndũ ũcio. Asante wega. Ngai wa moda ĩkũrathime agwĩke wega. O ũndũ ũmwe nawe. Thengio mũno. Asanta. Icio cia wakomenya ndikuongerera ona kana kũrutaruta icio nĩcio ciĩka atĩa acigũtũrũgĩria ithatũ tondũ thaa ici thaa 8 ĩtũkĩtie ndagĩka oro ithatũ mathaa tũramenyithio nĩ wa kũmenya mena Njoroge wa Kĩhuyo. Inooro FM. Ona mũrakairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Inooro FM. Inooro FM. Mũgeni mũtare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inooro FM. Twĩ nake haha marĩtwa maku mothe ma kĩbandĩ. Njĩtagwo Francis Ng'andung'u. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ũikaga atĩa? Nĩ ũkoretwo ũingĩrĩte kũrĩa Kware Mbeca. Kũndũrĩte kuo o mũthenya o kĩroko. Tarĩu ũmũthĩ ũkũingĩrĩte ta thaa cigana? Ingĩrĩte ĩmwe. Igĩthoma ũguo nawe andũ mahorerete ũguo waingĩra. Milioni ĩmwe nĩ ya Francis Ng'ang'a wa Ndung'u. Thank you very much. No tide wega my brother. God bless you. Sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Twamushie tutiaga namunawe noeterie nige magano amare kyodo kemwe tutiaga tukamorania nige magano amare kyodo kemwe tutiaga Morania.
honey, sweetie. No de tirio tare, hotari wake, bongike tiregari. No de tirio tare, hotari wake, bongike tiregari. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Shoka todokuma Padie maodo Makwa mothe Ni maetanu Ya basi, thank you so much. Sitaku Muringe. Riborwa mudogo wetu riri. Mudogo wetu Sami Muraya. Wakino cover. Ni mudogo wetu Muringe, ro kabega. Na mura tukinyiri begani tha inyanya ketu kirigikani inyanya guku ni shesheni ya kwinawe. Inoro FM shuo tukinotana. Na gwihoka dereti ito mama baba. Ni yago dhuwa dipo. Ati bottom line ni adu maturagio kana adu maturanagia aneitio kuheana itio ni kugutumaga adu maikare medanete na kwa mahida na mahida no muri kongorania oro kidogo no tondu mwidugu na muheanite itio tigwitigirana na tigwathana na githuri ni itio. Thank you so much. Na tuguthina betu githugumuthaga nawe no guthina mbere ngioyaga namba ciaku cia thimu no na thimu ciaku na oho kwa ethemethi no guthina mbere ngitamburaga mijejiria kiri ku tondu niguo gukihana jamo ni magirire kumenyithania kuria mundu athie jamo mawakwa ni imagira ni o magigia ni magia ngai muno agathie na dimenye ndimuragia akajikiria iteke okay iteo na jamo ucio ni Anthony akiri mwena wa Nyeri emitambo-ini niko na miaka 33 natafuta a lady. Yes, age 22 to 27. Hata akiwa na mtoto ni sawa. My number is ena namba yake au hayana by the way. Anthony kumwena wa Nyeri ena miaka 33 ni araetha muhiki. Anake jira kana muhiki yo arenda ni wa kuhikia kana ni girlfriend. Haya wa miaka 22 nginya miaka 27. Okay. Wiko no de Anthony. Age jira gade kidogo gitwo details ciake tone hena ginya namba ciake thimu hau kige werutaga wira kuna kana hiya kiri thukuru one ena uraihu wake na details, more details tokuhota kuona muhiki ha urafatara urafatara mundu nejo yomwe juo mmoja atafuta mtu. Haya jomo we mwega ni kuma inorori jitagwo kumanyiri no inoro jitagwo munene ni poa kuomba ruhusa for accountability, although warembo wengi wa siku hizi hawapendi maswali. Ni wega ugakiuga kuri urathie utia ikiathi kuishi matiendaga kuga kuri amari. Halo inoro. Haya nyaji njomo kutoka Megaita na kushika loud and clear. Nichezee moja ya Tony Young sawa sawa. Morning babaki mtu kuna mitabu ine tena sana. Ni Bidisiba tukolitira Bidisiba wakuria mwena wa beteithie. Michael Degwa Michael Jugwa kivire role thank you so much. Ndekajwe na basho kushedi kana joe thimu yaku imwe igire tuthungu muthe nawe niye na niye jigue wega
ona oho ujitie request ya rwimbo ruria kwenda guthakira utuko wa umuthi. Halo Inoro. Jambo. Halo Inoro. Hello. Yes. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Jambo Jomo. Kwero atia. Ndi na uru hapa itoi. Yes. Unye no de tao kama kwa wanyama katito hanta. Kajuge lini wa muthuri. Nafata ile kwa ke wa ruga. Ndo muthuri ni adia mere ine agathia gacaria gia kuria. Nona aoka ale mucerere. Yole hu. Hau nafata ile kwa ke wa ruga tabadhari. Haya. Thank you. Todo uma miethere. Haya basi. Deka ni 12 ihitukitie thaa 8 cia kiroko. Guku ni ceceni yaku na Inoro FM ciwo tugino tana jitego jo mwanya thirana ndira mbeca ciaku guku cia kumakore mbeca maisha na ndiwe. Ukigurite bocha ciaku kwa wingi otoria ungihota amu ciringi 10,000 ithaa riri ringi. I mean yeah. Mundu gito abuya mutunia gukana ciringi 20 iria ekugayania andu eri o mundu ngiri ciake 10 na toguo tu ici ni cia gutindika ginya thini wa draw ya hagaria kuria we ukunengererio ciringi milioni 2. Halo Inoro. Jamwana thina. Ucio ni. Maito akenya gori ndagitithi handere wega muno. Wega kuga tu. We piu auga andu mateane. No korona wikie kamuhwari. Wacha kena go kwaja kwagirite. Thank you. Ikwenda gatucoke haria tuthie rwimbo-ini. Yo yoro mwatero uria tuikuruke kuria South Africa. Kudengerwo ruri rwetagwo atiriri. In wherever you are. I remember you. In wherever you are. Remember me. Lucky Dube. Dwe kwaja ite icio nicio cirathoma cikaga andu mainage uguo. One hu. Akire guo. Taina hanini. Imale for you are. Remember me. You left for the city many years ago. Thank you. Safi. Thank you very much.
maire maine na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai ĩtĩkĩra kũigua ithaithana rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna wĩtĩkia atĩ ihinda rĩakwa no rĩgũkinya na ũnjokerie ihoya rĩakwa. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, na ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Niĩ andũ aingĩ arwaru Mwathani maragiĩka mũto ũrĩa megwĩka, ndagũthaitha na ndakũhoya acio magwetereire ihinda iraya, ona ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku kuohonio na ũmahonie Ngai. Nĩwetereire ũtariĩte mũndũ ũcio warĩ naguo mĩaka 30 nena na karia-inĩ, ena mwĩhoko nĩakona wa kũmũrinda rũĩ, no rĩrĩa we wakinyire ũkĩmũhonia agĩthiĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Miaka 12 ũine ihinda inene, mũtumia ũcio woiraga na gũtiarĩ kĩhonia, akĩhatĩka kĩrĩndĩ nĩguo gũkuhĩrĩrie, gũtiagĩcũrĩkia guoya kwa gĩtigakura. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Hatimayo akwĩgwo kĩhĩtũka, anĩrĩire na mũgambo mũnene agĩgwĩtaga, wamũigua nĩ wetĩkire ũkĩmũria kwenda kĩ, oigire kwenda kuona ũkĩhingia wendi wake. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũrĩigua ihoya rĩakwa Ngai na ũnjokerie. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya niĩ ndĩna wĩtĩkio, no ũkaigua ikaya rĩakwa Mwathi na ũnjokerie. Atumia ndiho Mwathani, ciana cia ngũriai Mwathani, aya makũrĩragĩra matarĩ na mũrũmbũiya Baba, acio nĩwe ndanengereria Ngai. Ĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩao Mwathani.
Rembesha maisha, weotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher, na shiriki kana mwetu. Hotel paybill number 525241. Account name Kiugo Inoro. We hotel rembesha. Tiri magana matatu. Tiri magana matano. Milioni imwe. Milioni igere. Milioni itatu. Rembesha maisha. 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 Yuthi giki gitigathakwo na mundu utakinyitie miaka 18. Rembesha maisha nijitikirie na telefoni BCLB license number 199.
wegaine monene otugi wakuorigete ugakeria waganu wito ole olikugai wegaine monene otugi wakuorigete ugakeria waganu wito namawe urodagayo tenetene udoye wakwa namawe urodagayo tenetene udoye wakwa. Thank you so much, Santi Wega. Lizi Gushu, ribora kirwega muno ritagwo wi wa mwanya. Ribora tunyerie wegani tha nyanya na nuthu. Na gukushagurite ni sheshe ni hakuhi na Inoro FM mushi wotu ginotana rekwa ni jo mwanya thira tukisonga hadi tamati gatho sho mwanya kuri we utite matua maku makoroti ni tukumarania katumagalie nduma tukire niye nawe ninashukuru tena sana gaishokia gatho tondu undu ucio nduoya gatari undu wa kawaida acha la hasha ni ndu wa gukenerero na undu wa gucokirie ngai witu gatho ukotu na ugima mwega wa mwiri na ukotu kiri haha niye nawe ucio ni undu wa fata kana ta misu wambu ni ndakuona misu wambu kiri na mudogo toriri ekrize kiri mwana wa Kayole na Ivasha twere hamwe tena sana Kayole githaniria haria hajuvi Kayole 1 na Kayole 2 asante sana Jose wa Huruma arajira ni ngai tukisonga nayo hadi tamati achene na makijitete baru muria mwena wa TikTok live ajo mwanya thirana na maki live mwena wa Facebook page ya Inoro FM na inywere mukiri adu afata atiriri aya tejotha kile buro mwerwa Eve Lincoln sawa mimi nakuchezea gwira alikorogwa na makoro ukitisha mimi na kujenga goko ni mushi wotu ginotana tikorogwa na makoro acha ithu tikaragoro uguo twedanite tondu mushi wotu ginotana ri twidogo sindiyo shesheni ya uduire witu ni shesheni ya uduire witu safi tena sana tukisonga nayo hadi tamati jambo tu double tap asante mudogo tu riri kichu akiri kule Alala Georgia rajira jambo tukisonga nayo hadi tamati thank you na wapenda tena sana na wa envy gayo mwe tuli murathimite ni ndo agitikira kunyitanagira na yani harudahe wira okahujia Saturday no yukite okay ando mwihoko wow rathi rabere gitagiririo maguta no de tuika bishop wanyu one of these fine days no tuikaguo aya John Gitema thank you so much nidakuona thank you hello Inoro aya kisha kapodia nigina aria muno turaragia na wera turathugumutha na sirigiaga musuri kuma mwana wa Kariobangi round about thank you much murugu tu Jose aje mwana wa Kariobangi Kenya Peps thank you so much na nyamam ode mkiri kule live asante sana na wapenda na waenzi hello Inoro Kenya Peps thank you so much horagia radio yako Daigwe kama ile ugedie na kihoba. Daigwe akihoba ya kwa dekira igwe kakube kinasikika. Na kuna mtu ananiambia tinchomo homa yako haisikiki inasikika. Nimejisikia. Hizo wako hena ni mbona unadanganya. Ukahema. Inoro FM shesheni yaku naruthio miru waku. Bas ndenda kurogea thimu imwe igire ithatu jugue kana turio sawa kuri mwena urio ngi. Na ndithi na mbere guthakagira nyimbo iria cieka atia. Irakunuka. Halo Inoro. Jambo. Ocio ni. Vengi muno dadi. Sawale wa Ngorogo niwe okuoya thimu kwina radio. Thank you. Na jero wake huyo tuweza kucheka leo kuingira. Safi.
Asante wega. Haya. Halo Inoro. Iyo twakwiguithania tunainyongoa ngrado matuma iguaga ti kuma mwena wa Murang'a. Thank you so much nakupata na nakejira arajira ni haya hiyo sioni vizuri. Makongeni tuko tinda nasema hatulali usioni Miss Kenya wa mwena wa Makongeni. Thank you shune do afata namuna makiri gishokereria juke joethi mushiaku na beredaya guthuka kuria kwa ethe methi nigetha double meje shiria ikiriko kahanta finest kutoka Nyeri. Thank you. Halinoro jambo sana kwero tia dadi jomo oyo niye kwa wate dadi ni dage kena vio dadi witu no die kena ta mone kola media na yare. Thank you. Kejuria jere waku yo kada ne okirete na mwandu wa jogoi kabisa amukimole to akamanu uyi wa Kirere na anyokoi amuguri mwaga muno nyerete gwetagwo coro mai na ndo kugutwo matongwetio ni na kia buda haria kamuno maikare mitambo-ine Inoro ndimacaria muiga mukurinu. Asante baba yangu. Haya, good one. Kuwasa Kakayole, thank you. Haya. Haya. Ona goto tabe kibu kana waje. Haya, Jomo. Haya basi. Mulidise makumagu ka digital ni dakuna. Haya basi. Haina noma, haina nini, haina basi. Halo Inoro. Hello. Jambo. Yeah? Yes. Ataugete. Mutumia kawaida yake ni kurua mutu. Kare yede ya teneri. Waituaga muthuri akiria kuri. Ndio kwa Ione. Na yesu. Yes. Kare uri. Muthuri ona akari. Na akimagarari. No kunauma. One. Aga. Ali wazo kare. Yes. Dora bio umaku. No mutumia ri. Adima no aumire adisa. Na leo kuwa ni dau mahali no ni kutoka. No kisieta ago diarare. Kana ari joka hodi. No kinare no yarika. Thank you. Thank you. Jau kaidiria kama ukaseni. Yes. Pole ya ikaseni. Mashabikio de Inoro. Thank you. Thank you baba yangu. Bas. Mundu kujitire boro wa wajiro wa waya na tondu nie ndi kwenda bara ri ni kwanyitanire. Esi aku ikere athena. Tuiguaga
macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe ndũmicaga ithako twathakaga nawe ono kunogete switi ukanogoka itwe na twana twitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ niĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Joy wa Macharia, salimia Simon John Wilaka maitũgwo mũciari ndingĩmuna guoko nĩwe ũtũikagĩria kĩndũ kwanyitana ĩkaya mũrathime atĩraga tũhoe mũthĩ ũmwe ũgacenjia ndũire na mwĩhoko mũthĩ ũmwe ũgacenjia tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Paulo wa KWFC geithia mĩgũnda wa Alabama korwo kwahoteka mũnyendi twenda ũcoke nĩtũkũmicaga ningĩ nĩtũkwendete coka tuna mũciĩ ona korwo tiniĩrigwo nĩ tha cia ciana ona korwo tiniĩrigwo nĩ tha cia ciana tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Mwalimu Karanja, asante kunilea. Saimo HPN, salimia wakwere Studio 56 Mantene Baby Ali Santos Chemistry effective. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku.
Tarora. Wow. Bwetagwo Tarora nĩ rwĩmbo rwa Benny Ndung'u. Gatugire wega ndagĩka nĩ 47 na kuo kucagũrĩte kama kawaida kama dawa nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ wo tugino Tara ndirikire na ũru no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ tũkĩracũragia niĩ njikarire gĩtĩ kĩa wa Fautu na kahinda gatarĩ coho mũndũ ũgĩtwo Mbuya Mũturi ũkorwo akĩrĩ haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na oke na mbeca ciaku ciringi 10,000 o mũndũ acio nĩ andũ erĩ mũndũ 10,000 cicike 20,000 koguo we rathiĩ na mbere kũgũra mbeca ciaku cia paybill number ya 525241 account name ĩkĩre kiugo Inooro mũigana wa mbeca nĩ ciringi 100 reke rĩtwa rĩaku na namba yaku ikare gĩcera kũndũ gũkũ nĩgetha wona agĩkinya kũndũ gũkũ rĩ ũgĩkorwo we nĩ gwĩkinyĩte gatene kũrĩa mbere ti gũkorwo kana ũririkane oho rũcinĩ ko taimithĩtio ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ya hagaria kwĩna ciringi milioni 2 ciaku iria we ũkũnengererio bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria ama popo hapo ni chonjo rĩ ndeka nĩ 2 ĩtĩ 12 nĩgetha cihande wega thaa cigana cihande wega thaa 9 cihande wega thaa 9 twambie kũhata kũndũ gũkũ gũtheria tondũ ndungata ĩrĩa gũka haha rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbuya Mũturi egũka na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkorwo kĩneanĩranĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo patron witũ wa Kang'ara si ndio na nyinyi mũrĩ andũ a bata na mũrĩ andũ a wendi mwega na andũ a wendi thayũ nyinyi ni watu wazuri tena sana ni mwageni by the way hello Inooro haya jambo tiri ndũtangaja nĩ ngenaga ngĩthiĩ kuoya thimũ yaku ĩkorwo nĩ wakĩhorahoria thimũ ngĩthiĩ kuoya redio kahorahoria thimũ la ngĩthiĩ kuoya thimũ yaku ĩkorwo horahoretie redio nĩgetha tũhota kũiguana nĩngũcokeria kahinda gatarĩ coho no mbere ndaya amũkĩra rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Dr. Paul Kivisho Dr. Kivisho rwĩmbo rwega mũno nĩ brand new amũkĩra ngatho anjĩra video nĩ gũkayũkĩte video imwe njiani nena nyĩmbo nyingĩ mũno hau we ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa YouTube ya mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kivisho nĩ gũkora nyĩmbo ta Ngai ũrĩ mwega ndanaremwo mũciari haya na nyĩmbo nyingĩ ciake nĩ wega ũgĩkinya kũndũ kũu ukirorere mwago o kuga tu na talk ciake ikoragwo ci njega by the way fika pahali pale mbere daya mukira ngatho Ndoka mbere yaku Ngai ngĩgũcokeria ngatho ici nĩ marĩa ũnjĩkĩire ũmona ũgocine ciaku wendo hana mũndũ wa thĩ ũrĩa ti wa kwĩhokeka ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ na mina amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocini-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocini-inĩ ciaku Nenda kwa bararia fafa Nenda hukumia mwadhani Umono wa shide shaku Orotura weo kumagyo Nenda gushokeria gatho Dako hayane wiguwaga Noka jokeria mahoya Orotura weo kumagyo Amokera gatho shakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocini-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgocini-inĩ ciaku
yogitawe wehoke kuna muthiku wakwehokerwo mahoya tiga wengai wa iguru niwereire Iburahĩmu atĩ nĩũkamuhe mwana na kĩrĩko nĩwahingirie ũrotũra we okumagio amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku mwana rĩna kĩgirĩko kĩingĩ we nĩ wamũthikĩrĩirie kĩmũhe mwana Samũeli mawĩko maku manene marĩa gũtarĩ ũngĩka rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene na rĩagĩrĩirwo gũtĩo amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociri-inĩ ciaku Kendora moka waine agedana agena irenia goka kore ha eutera utaidia wina mweo komunene toya kinya idaria odembaga otirika kuhoera kariwa iguru kanare kyodinike agatoma utaidio wako Avukurumanete Yomera Samaria Oke hamukeraine Nigirie ukwa Yomera Samaria
Right, thank you so much. Good one. Ucio etago ikenye kamjoro riborega muno ritago msamaria. Hau kafere nitwegwa ra mundu gwitori ri Dr. Paul Kibisho. Good. Ndekire deka na igire nigetha cihande wega tha cigana nigetha cihande wega tha kenda tabie kuhata kudugu ku aya nigetha tukatugithiete oro guo sindio no tondu ningenaga tukiaraniria nawe ri ndureke twarahurane twe thimu safi. Halo Inoro. Halo Anyavira. Jambo Kenya. Kwero atadadi Ikui munoi. Kabisa Mundu yeta kwa Amburo. Kuma Kirinyaga. Yes. Nyaga. Iule. Hey. Rarireria kana mundu murume nagirwa kuboya ruza. Hino atuthie na mbere oroyo. Mundu ndagire mundu murume ta mundu murume kamiri. Ndagirwa kuboya mukarutha. Ndagirirwo ona atia. Ungiona ucio kuboya rutha i. Hey. Muikarire sabasini muka. Ate what? Direct. Hey. Direct. Ungiona ucio kuboya mukarutha. Yes. Atagwani mukatondo. Arakia yaugire reke itumbe mundu abana tatu. Onehu. Mutumia nake rĩrĩa gũthiĩ handũ nĩ abatie. Mutumia bandu bondi arathiĩ. Agirwo kuboya rutha tondu ni mutethereria wa mundu murume. Atia. Aya ugire ningukombera mugutethia. Ura muri nake. Watoka ragi gutethereria mawira akithi bandu yi. No nginya kũria tondu we umbuci yake. Okay. We undu agirwo kumurio na banini. We wagirwo ni kuga. Tondu ona we bandu eritwo atiriri bana mundu murume. Mundu mutumia marumagwa ni ngai. Anya munandu yi. Kiro mesire makumare kugucagiria kwi muthuri guo. Aha. Nari kwathaga. Okay. Wonge kona ndakwira in fact remaining. Ona mundu murume wothe mundu murume kamiri ndaboaga rutha. Okay. Ona mundu murume akiboya rutha ucio mundu murume kihungu yo mundu mwikari sabasi. Thank you baba yangu. Wauni oboro wa mandago ndi waku Kirinyaga County. Asante sana baba yangu. Kande mara ure na ihenya. Mara ure siro wa ciana. Umo Kianyaga. Okay. Mara ure msi wa kia mutugu. Mara wa kia mutugu andu mabonda. Yes. Mwana yako gitagwo asira kila ibasa. Okay. Then mara uke. Ombulire rwimbo rwa Mike Murimi. Rura rwina gwanduraga nyumagirwo mubimbi ni kula irio itena sabasi. Safi. Nyumagirwo mubimbi ni kula irio itena musothi. Iris koromi. Ate what? Asante sana baba yangu, nikipata nafasi nitakuchezea hiyo. Thaa ishirika tabu turugi idha tatu, thaa ishirika kenda tukitie dakikane igiri na mathaa uramenyithio ni muikari wa Kimbembe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro shesheni ya Unduire. Inoro Mugene Motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Inoro Gukire kindu giguthondekagira muthenya waku ta uria wawambiriria. Hakire bata kwamba gucokia ngatho eni tondu uguo niguo Ngai endete. Rucine ndokira ngacoka ngaturia maru makwa. Tumwambararie rucine saya kiroko na tuthie mbere ya Ngai na ihoya ati muthenya witu ni ukwagirira. Kaitano imagara nyume nyumba nenda thimithia muthenya asikia maombi yetu. Ni haha mitambo
mitambo-ini ya Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya Thererũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ ũgĩterefoni wa Mbũi wa Mũturi tũkiuga nĩ kũinĩkĩrĩria ngoro yaku ĩgũthiĩ ĩkĩrutaga ũira. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro FM. Twĩ nake haha marĩtwa maku mothe ma kĩbandĩ. Njĩtagwo Francis Kang'andung'u. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ũikaga atĩa? Nĩ ũkoretwo ũingĩrĩte kũrĩa Kware Mbeca. Kũndũrĩte kuo o mũthenya o kĩroko. Tarĩu ũmũthĩ ũkũingĩrĩte ta thaa cigana? Igĩthoma ũguo nawe andũ mahorerete ũguo waingĩra. Milioni ĩmwe nĩ ya Francis Ng'ang'a wa Ndung'u. Thank you very much. No tinde wega my brother. God bless you. Sure, как-то докумра.
maundu makwa mothe ni mahitane twakana good riria kuigua mundu akina ru menya he korwo hihi ni otigitwo ni kindu kiruo ta gutigwo by the way kuachwa is very painful ona tukana hena nie hata mwenye kuachana ona mutigani ona ke no igua ngoro yake ai he kindu kiraga gutiri korwo ati no kuguthore gutha githuri ni mimi nilimwacha ndira mutigire tu wandigire inyuere ngoro cianyu itire no irigua kaundu ona gukiringanaga na riri ni kirega gitumire andu magitigane koguo na ko eke no wewe mutige kahe mundu atigire menya ni arakumis anakibakiga mimi nikiachwa na achika na wewe pia nikikuacha uachike enehu eke mundu henguda yake haria gwekatia haria ekwenda mundu hengodia uda kali kwa nini gukwira ati riu agitigo ni gitindo getha mundu ucio gutigire kana watigana ri uture wethaga ucio atigire watigwo tutinde ugietha ucio agutigire othe athabira undu uria kuri hana mutu akiachwa munachika anyway ni nyumu gwekatia ni nyumu gubanga uria mukwenda we banga muturira waku uri ukwenda ndi gukwira ati utindo gicoka na thutha itigana mimi sitakudisaidia ama vipi no ucio ni wa Jomo wa Nyahira ati ucio ni wa Jomo wa Nyahira wakirutu mahitia ni mundu good thaikomi etigetie ndagika ro mirongo ina uo ni kuonia onani haha ndigetie ndagika mirongo ina gorogi magara njoke kuria gwitu Duberi muthi daruta wira 24 hours haya 24 hours njoke thuthi gobe mathaa meri njukire ringi njuke gukondutita wira mathaa 36 ucio ndi office ya munene ndubetaangalia hapa tebu angalia hapa Sara ya galiwo. Hello Inoro. Jambo, good morning. Wa toko igwitha na mothe dadi. Iti kundu gwetagwo Murungaru. Murungaru kwerwo atia? Murungaru ni kwegana ni kwina ria wega ria Ngai. Kwebura? Ibura ni njega. Good one. Ni urite? Jomo itu. Asante wega. Kana ora muga tondu. Okay. Esa verjo. Gwetwo indo agaceria ria mwaka ogo. Mana customer kiake kia Stovova. Yes. Kana ore mundu gwetwo vita muhaka. Kana ora vita muhaka ri. Yes. Kana ore machangia mukurino. Asante wega. Thank you so much Darina again muthenya mwega wina irathimo cia Ngai. Hello Inoro, good morning. Atuthi haja ihenya riu na twitikirie nginya andu aria makiri a diaspora wandu anja ya bururi onao moke ngarara ithe nyenda kuigua andu anja ya bururi by the way. Hello Inoro, good morning. Ine naku andu bali ja bururi andu a Qatar, andu a UK, andu a California, which other state wapi kwingine huko. Hello Inoro. Inoro, hello. Hello Inoro. Jambo. Jambo sana. Ndiye mwega muno ni. No afraga bari patoko. Tamara hore. Tamara hore. Yes. Kada to shai. Wa sariga. Yeah. Wa beli. Kama na spiriti gaba. Yes. Ndio kile kwa mda mali ya hana najenda. Okay. Kada hona kile desi la papa. Paul Mudamo. Yes. Asante sana na ngena muthenya mwega wina irathimo cia Ngai. Haya basi esa zathi the Rasta Girl. Thank you na kupata pata vizuri. Mbona Manchester nenda kuona ndo ni ya Labani Jega wa Mawigu onawe. Thank you. Hello, good morning. Good morning. Didi fiti. Ende makiria maku. Kiri wega uguo. Nitaje waka sheri kuma romago kina gofu. Thank you. Ndigita adwara tako hau. Yeah.
Tuwe tote kwa kamunye muti mato ako no ko witu. Mudo to faja marama tedinila shinoro tene. Yes. Kana je tito asha okire na gitawata bo anwas ire nyagana na modu muzi wa mo gisubiri. Mudo to weta jero wa ki huyo. Yes. Jagwa fa mkono na mwa bidani. Sana jenu wa kana afraja marama de ko mwita vitinja papa mkimo wa murugaro. Thank you. Pita sana pita geze na nada ulile. Yes. Noni kitu yana kanyaro atiboro shema no iza kanyaro. Asante. Kanyaro atiboro na jaraga muga to. Thank you baba yangu reke makinya hawitekiria tuthiete tukiheaga aria gikanya tigu jitagwo Rance Jomo na jirahurira murugitwo riri Father Patrick Waweru. Haya bas kuma Catholic Church ya Kirinyaga Diocese. Thank you. Hello, good morning. Good morning, Jomo. Morning to. Yes. Thank you, Daddy. On who? Yes. Thank you. Yes. Thank you, Baba yangu. Mere mwaka umadina tena gutheremia ugo wa Jehova. Ngai witũ nĩ arauga kũmarathima ndenge Jomo na andũ othe arĩa tũkĩrutithania nao wĩra kware-inĩ rĩ mere mokire na magĩa na mũthenya mwega mekũrathimwo na Ngai witũ. Thank you baba yangu, asante sana bas. Thakendeke tukireka ni 15 ngicokeria tuthi na mbere tutigitie reka roni ni beke yake tukao tukiumagara Jomo we mwega thakira roro rwa mundu gitwo Sami Chege etigane mahoya ukitisha na kupa. Nyumbani woe korea katura ndi woe wega thina ihuyongo ati tigane mahaya madoria manyendete na thacia kuva ira lewa konino tigane mahaya madoria manyendete na thacia kuva ira lewa konino ira lewa konino Kidora kaninda ini Kigiriro moko jera nyonogo ati Igane mahoya mama itona dhasi yaku Igire kafuli yaku irende monini Igane mahoya madoria manyendete Na dhasi yaku papa iralewa konino Igane mahoya madoria manyendete Na dhasi yaku papa iralewa konino Manana do moyo wanga ndumbuike igane matara mama itona mbuja igana tira iganolera wakani igane mahaya madoria manyendete na basi ya kuva ira lewa konino igane mahaya madoria manyendete na basi ya kuva ira lewa konino. Nata tendo gesaina patiko maga magesirio ni kehuka marare mama tiene tuko mamina digande mahoya mandole manyadete na basi ya kufa ila lewa konino digande mahoya mandole manyadete na basi ya kufa ila lewa konino digande mahoya mandole manyadete na basi ya kufa
Ilalewa konino Tigane maya madole ya manyedeta Nadasi ya kupapa Ilalewa konino Oine kianga tora Tigana Nadasi ya kupapa Tigane maya madole ya manyedeta Nadasi Maya madolia manyedete Nafasi ya kupapa Ilalewa konino Tigane maya madolia manyedete Nafasi ya kupapa Ilalewa konino Kiabu Kabete wa Karoli Muranga Digisia Maguru Nyeri Gaki wa Chetu na Mwaikara Ihogo Inoro Shesheni Magithomo Odaya gwa kahua na macani Ito wa Buri Kieni gwa Gitunguru na Ureithi Nyeri yothe mathingira kenda Moigaga Mugiri Mutare No guothe wathikiriria no kemisia Inoro FM Shesheni hakuhe nawe Shugosha kanwa gakumuryo wakwa Ukiaria ona kana ugega mireo Wendo shimenya gerere mono Duka hetidano Shugosha kanwa gakumuryo wakwa Ukiaria ona kana ugega mireo Wendo shimenya gerere mono Duka hetidano Weteme gotuho kaga uri mere yandu Duka hetidano Miario engere hengui tigana nayo Duka hetidano Roreme ruagusogera ni ruakerimu Duka hetidano Shugosha kanwa gakumuryo wakwa Ukiaria ona kana ugega mireo Wendo shimenya gerere mono Duka hetidano Shugosha kanwa gakumuryo wakwa Ukiaria ona kana ugega mireo Wendo shimenya gerere mono Duka hetidano Maheni ne morumorio meyagerera Duka hetidano Teto itare huigirere kinageteyo Duka hetidano Maondo masione mara karagyangai Duka hetidano Shugosha kanwa gakumuryo wakwa Ukiaria ona kana ugega mireo Wendo shimenya gerere mono Duka hetidano Shugosha kanwa gakumuryo wakwa
ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Aragia miario ĩngĩcokanĩrĩria andũ ndukahĩtithia andũ. Hoya Ngai akũhe ũũgĩ wa gũthomithia ndukahĩtithia andũ. Kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ wĩtigĩre Ngai ndukahĩtithia andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Ndikagereria na kinyuta na twashira ndukahĩtithia andũ. Mũgeni mwĩre matha ũũgĩ nĩũkũwona ndukahĩtithia andũ. Ndũgethe ngumo na mĩario ya kũnyarara ndukahĩtithia andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Wĩthemage njuku hũthagĩra kĩhoto ndukahĩtithia andũ. No menye na makandwa nĩkendagia ngingo ndukahĩtithia andũ. Wĩheithie gĩtĩo nĩũndũ wa ciugo ciaku ndukahĩtithia andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Ciugo cia kanua gaku mũriũ wakwa ukiaria ona kana ugithomithia wendo cimenyagerere muno ndukahĩtithia andũ. Yes, tumsifu Yesu Kristo milele na milele daima. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie ndo ciothe na uo unene wa Yesu uroka na njira ya Maria onanie nguga uroka. Wana Katoliki wote muriega unene wa Yesu uke na njira ya Maria. Thank you so much. Tuitena mbere orowega thake ndekatugedeka ni 28 gũkũ nĩ ceceni ya kwĩra Inooro FM mũciĩ wotu ginotana ũguo nĩguo gũkĩhana si ndio. Bas ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mũthia tũgĩtie ndagĩka oro hakuhĩ 22 tũkorwo tũkiumagara ithuĩ tũrete kũiria thikũ mathaa nĩ maiyũkaga na ihenya atĩ ũtukũ nawe ũkĩrĩ mũndũ wa bata mũno tondũ ndũkĩrĩ ũrakoma si ndio. Good tũraũrane tiri ũndũ ũngĩ wabili tukiendaga. Hello Inooro, good morning.
hau tutingĩigua tha ithaa rĩrĩa kwarahũrana bas agagĩguthũkana kinya kũrĩa kwa ethe methi ndigũthoma ĩyo watũma ndigũthoma harĩ Inoro. Good morning. Gwa mami witũ wa Kamano wa Kirere. Ocio niĩ. Ndakĩigua wega. Mwathani agocwo. Yes, amen and amen. Ambere ngacokia ngatho nĩ gũtũtwarithia wega kuma rĩrĩa ũingĩrire. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega hamwe na bamĩrĩ yaku. Nĩguo. Njokerie macambĩki ngatho. Aingĩ mũno arĩa maratũnyitĩrĩire mũthenya wa ira na njĩra itiganĩte. Na nĩ tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Mũgo Bindani na Jeniva Marĩira na Njũgũna wa Leso. Yes. Kũrĩa gwitũ mũciĩ tũkĩhurũkia wa brother. Nĩguo. Na angĩ manyitĩrĩire na njĩra itiganĩte mũno kinya Maina wa Mũiki. Ngai amarathime na mwĩke wega, nĩ mahete indo ciao, nĩ mahoeire. Ona kinya ndagĩtarĩ Dr. Wambui Mũturi. Yes. Nĩ matũnyitĩrĩire na ihoya handũ hanene mũno. Ngai amarathime na meke wega. Nĩguo. Arĩa angĩ othe tũrarĩ nao ira mũthenya nĩ ũrarĩ mwega, nĩ ũragĩthire. Tũgacokeria Ngai ngatho. Kabisa. Reke njarahũre patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCOGW. Onake no atũnyitĩrĩire. Nĩguo mami witũ. Rĩu ndĩkĩmwĩre ndagĩtarĩ wa Mbui hakuhĩ gũka nĩgetha akĩhingũre gĩkũnjo amũtũmĩre kiugo kĩrĩa amũtũmagĩra nĩ gĩtũteithagia mũno. One. Ngai witũ amũrathime hamwe na bamĩrĩ yake, Andirango wa Farm Kothe na Maina Mũna na Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩguyo. Yes. Macaria Mũkũrinũ na Aruse wa Twana na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. One. Peter Gĩthĩna na Tito wa Cai wa Marigiti na Buranjo wa Kĩrere. Othe kinya mũndũ gwĩtwo Kĩmandũ wa Waithĩra harĩa Kĩrere na Waciko wa Kĩrere na mũndũ gwĩtwo wa Kevin wa Kĩrere. One. Othe Ngai witũ amende na meke maũndũ mega kinya Theuru wa Injinia. Yes. Na nĩ ndĩmendete mũno kinya Mwangi Ndawa na etagwo atĩa wa Matũngũrũ. Na Bishop Macembe ũrĩa ũhunjagia. Ndamuona. Ngai amende na meke maũndũ mega na andũ othe kinya Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Mĩrĩ wa Kanyanjara. Nĩ ndĩmendete mũno. Ngai amende na meke wega kinya ya papa kũrĩa Mũrũngarũ na ithe wa Gaceri wa Magogo. Yes. Na nĩ aingĩ othe mere nĩ ndĩmendete mũno. Na ũthiĩ thayũ. Nawe mami witũ ũtigwo na thayũ wa Kristo. Asanti ũgĩtũhũrĩre rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ. Ngai wakwa andindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ mwena ũyũ ngiri 10. Yes. Ngagĩtuĩkania kĩrĩti mwana witũ. Nĩguo mami witũ. Eni Ngai akũrathime. Nawe rathimwo. Asanti. Asante sana. Kamani. Good one. Thank you. Haya bas. Good. Hello Inoro. Hello. Jambo. Kwana atia brother. Niĩ ndĩ fiti mũno baba itũ ĩwe. Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Hirũtiti Mboroa. Ndagĩkena. Hello. Ndakũigua mũno dadi marahũre. Okay. Gwĩciria nĩ mĩtambo ĩtarathiĩ wega. Raini ĩno nĩ ĩrarehe gacege Kana mũnege. nĩ thimũ ici cia mwena wa Airtel. Gwĩciria. Okay. Hihi. Okay, eke marahũre. Marahũre baba itũ nĩ ngũkena. Okay. Nyambe thithe wa Gaceri wa Oromagogo. Yes. Gĩthĩna. Theuria Injinia. Gĩtaũ wa Tarũmbo wa Kamano nĩ ndamũigua. Yes. Wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Irango wa Farmcom. Na mũndũ gwĩtwo njamba ĩngĩ haha tũrĩ moro ĩtagwo Beni Gĩthu. One. Na mũndũ gwĩtwo JM Menge Mũrima Totarĩ Moro. Yes. Na Steven Ngamba na wa Buranjo wa Marĩ na Kanyorowe Mũgumo-inĩ. Othe na mũkera wa kĩhoto rĩ. Yes. Matikĩgĩe na mũthenya mwega nawe Jomo rĩ. Ũgĩthiĩ Ngai ndagĩgũtongorie na akwehererie kĩhĩnga. Onehu onawe taguo tũrĩ wĩ mũrathi. Agũkinyie na thayũ. Amen. Thengiũ mũno. Nacio thũ ciakwa ciothe rĩ irathimwo. Niĩ nguga thũ ciakwa ciothe irathimwo. Arĩa othe matanyendagĩra maũndũ mega rathimwo.
Haya, Tito wa chai akiri kule mwena wa Marigiti. Nimekuona. Halo Inoro. Tito wa chai. Haya basi. Tito wa chai tutiranyita na la. Hey, basi. Thaici na kenda hitukitideka mirongo itatu na ithatu thakenda hitukitideka mirongo itatu na ithatu guku ni ceceni yaku hina Inoro FM ririkana wabui wa muturi agiuka kundu guku na mbeca ciaku ena ciringi 20 kuri andu eri o mundu ciake 10 we 10 na kio cio 10 sawa ni ciaku we ciaku makore mbeca maisha paybill number ni 525241 account name wikire kigo Inoro muigana wa mbeca ni ciringi 100 gura orore utigiti ciaku nigetha wikorwo ukinyite kuria tene na uririkane ati onoho thiini wa tafarira ya hagaria ri mbeca ciaku cirio ku ciringi milioni 2 sawa sawa we niwe ukuikinya riaku ria gwitia mbeca cina kwambia gucibangira nayo. Halo Inoro, good morning. Haya basi, good morning. Halo Inoro. We mwega muno makiria ewe na ndi mwega. Yes. Ndi na uru. Yes. Wire wa kamangatiri. Nitamugeithia muno. Yes. Ndi na hota gukinya. Akire pole ciakwa. Yes. Ujo ni jero muga tundu kuma saera na imeja. Kabisa. Ni wega. Kabisa. Aya, saera ni vacha kidhaniria ku. Halo Inoro. Good. Jema we mwega. Jara hule wa kamano Ben Githu na wa boy muturi. Uzini smart jokama kirikula turi moro. Jema mambo haya nami na mwega jomo jara hule na degwa wa 100 timao. But now in Yahururu Kanyingi from Timao kumanya kia biel bagon gukumanya gitu ya tena sana. Good morning Jomo wanyathira ucio ni Samu gai kuma wa Kiogo arafu direda kora hura jeshi yothe ya nduthi ya Miragine arafu andu othe a Miragine na ikaria kundu kuu makigwe mesfiti. Raini hii arahura matharau so di Dr. Paul Kivicho na Dr. Wakangara OGW sinameko jogu wa Kivirigwe wambie ni wa Matara tui au wa Beni wa Matara tui hamwe muno kariki musovi wa Kadhambi. Asante sana. Good one. Hello Inoro, good morning. Good morning. Good morning. How are you? I'm very fine. Ni Inoro. Guku ni Inoro. Oh. Yes. Kumora hura. Yes. Ndi na uru. Ya fabe ndari now. Ndari najo mwanya vile. Kradi momo. Onaira adi mo fio. Thank you so much. Hello. Good morning ya muthia. Hello Inoro. Nataka igire moja tutukie daga ndagika ni 10 mirongo 2 ina inya. Hello Inoro, good morning. Oyo. Oyo te. Ni defiti muno makiria. Ndiro mwega. Yes. Na ndigo suna ura tetwarithio wega. Thank you. Mukalira mundu witokari musugi kuma Gathambi Kirinyaga. Jara hura mundu witwa Kamano. Yes. Ikonja gwa tukiri mundu witwa Twana Mwangi Jogo. Mundu witwa Ndagwa Farm Police. Ina munani kuma Gathambi Kirinyaga na mundu witwa Mbonua Munungari. Yes. Ikare hau putambo ino kutoka buse kule mwana akamukire nyaga. Thank you baba yangu. Karibu radimo. Anawe radimo. Haya basi tukisonga hadi tamati. Makaya, kunya marora,
Utikera tu konya marora ya nyamarego. Matela mangeni maleluo magitalelio. Ogone kole modu onaga akiri onamo. Naga ke moria na kudeile akanyamara okunyamara kaiwonaga maya maide keidorando aku kaiwonaga maya maide keidorando aku etekera tu etekera tu koiwa makaya etekera tu konyamarora ya nyamareka etekera tu konyamarora ya nyamareka. Ifotisho kagaikamakia ngoro ya mundu airia ciakorire ayubaikaire gwake muciĩ ĩrwo ciana ciake nĩ ciathira nayo na andũ a wĩra nĩ mathira eka mathafua kĩona gũtirĩ kĩndũ gĩatigwo tiga wokire ũtĩmũrĩha ngake tũrire etekera tu koiwa makaya etekera tu konyamarora ya nyamareka etekera tu konyamarora ya nyamareko. Okuina mulihidania ideliohaha nayo twatagire kagotigere nawe muone waragere ragwarinene wala mwiyoko wa mutorere ukonyamalo limugutete liare omwoyo ukonyamalo limugutete liare omwoyo etekera tu koiwa makaya etekera tu konyamarora ya nyamareka etekera tu konyamarora ya nyamareko etekera tu koiwa makaya etekera tu konyamarora ya nyamareka etekera tu konyamarora ya nyamareka. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo oginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kuma mathĩra ma gĩthomo ũthaya gwa kahũa na macani tito wa mbũri kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi nyĩrĩ yothe mathingira kenda moigaga mũgĩrĩ mũtare noguo thũ wathikĩrĩria no ngemicia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nandiki wa
Ceceni ya ũndũire witũ kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na Mũigaga. Bidii yetu utajiri wetu, no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh Jesus. Hallelujah. Wow. Thank you very, very, very much. Joyfrey wachirane ujigaine. Wow. Nire boro nero kenagia ngoro yakwa muno makiria na ngaigua mama ni dene ana mbere ya Ngai ni ndehotha o tiga guturia maru ati undu ngindigitie na gucokeria Ngai witu ngatho amu ithui gukorwo twina ugima mwega wa mwiri na gukorwo twina thayo na gukorwo ati twina mihumu na wikara ha mitambo-ini na ngona undu wa gukwira nawe muthikiria wakwe ugakorwo wi hau no gakiririria ati twaranirie na gukie twi hamwe ucio ni undu wa bata no undu wa gukenererwo no undu wa gucokeria Ngai witu ngatho. I don't take it for granted. Ni hakwa ni ngwendete mani ni ngwendete na ngoro yakwa yothe na ngaigua ndikite muno na nyihete Ngai aturi akurathimete we ukimagana no gicoka ndukanaumagare ugicoke moko mathari. Ngai arokwehereria ndiro arokwehereria mirimu na ndwari thiini waku we o hamwe na nyumba yaku. Somebody say amen. Amen and amen and amen. Jamaga no hujie kujia no kuga tu. Asante sana mudo gwitoriri Tito Wasai ndo na message yaku. Tito Wasai wakura amarigiti anajira morning mudo wa gwitu duberi tutakiri borwa ginyarira thiga kujura mele Lincoln tuigwe na customers yako ciothe ciha mikawa-ini. Wabarikiwe tena sana. Good one. Mimi ukiitisha mimi nakupa. Sawa sawa. Kitisha mimi nakupa. Gicokeraria roka twirane bye bye. Nigetha negererie mundu gitwo Wabu wa muturigiti giki nigetha ukena mbeca ciaku cia kuma kwa Rembesha Maisha ciringi 20 iria kunengera andu eri o mundu 10,000. Etago anti Wambu wa mamili ako njiani akiingia, si ndio? Songe naye. Basi, thank you. Tito Wasai ni kujitikiria na gitio kinene piu idurengere oro hau na tikwenda ni mahida na mathaa cia tutengeria no indi ni njui mundu gitwo anti Wambu anti Wambu kana Wambu wa mamili Wambu mamili de buru ni gutira ni gukuchocha Wambu wa mamili lazima kuga ati Wambu mamili kugania Wambu mamili no ginyo Wambu mamili Wambu mamili
Wambo mamili. Wambo mamili. Wambo mamili. Wambo mamili. Tutiriganite. Sasa. Niko fiti. Uko aje? Niko chonjo. Anti mabili uko hapa? Eyo. Anti mapesa. Na kushodhia. Anti matrilioni. Akicheki. I am here. Akiona. Na imagine kona 20,000. Na nimewaambia. Roshini Kristo dokeirie tara vari. Ndamera wena gritwedi omudo giriko mikomi. Tondu wedu gikomoko matheri. Hey, ati wezi kibeti anti matrili kae mkono tupu. Digetekera Sema na Wambo mamili. Wambo mamili. Sema 1.5 million. 1.5 million. Choose the millionaire. Choose the millionaire. I am telling you. Ati. Atiri odogi. Alafu sema everyday millionaire. Everyday millionaire. Monday milioni moja. Tuesday milioni 1.5 today. Yeah. Kesho Wednesday 1 million. 1 million Thursday. Yeah. 1.5 Friday. Ati. 3 million Saturday na mwishowe. 1.5 na dugata Sunday. Ati. Alafu sasa na yeye Wambo familia nakuja na kufanyia hivi mchuzi wiki kabisa. Unagoja pesa. Ni mushi wotu ginotana. Ushio ni mushi wotu ginotana. Na wenu wetu ihokeirwo riri. Utano ucio. Urwenu we fisi utano ucio. Nikyo tugwitite mamili. Wambo mamili. Wambo mamili. Ona shusho akimwa marigiti arakimenya horo ucio. Yes. Akani fresh geji ya wira na niga mwira shusho ndakuona na ndakugeithika. Ona ginyagia ratari angi othe me mitabuni tondra monari. Niguo. Othe akiri komera mamili na mamili. Na siri ni 525241 shiringi gana rimwe kiugo inoro. Yes. Atire ndutagaja. Riu ni ndatindika. Tukite handsome we. Kumuteka wiki. Kiwe murio. We murio. Kujiro guratuma. Atherete. Uhiki wakwa? Na no ni rio kiria. Ni da upload reel yaku ya trend. I know. Niki utahe sponsor kiria gatho. Wewe murata wako agitekia mbere na ngaigua wega tondu ndakuona ndi kuria njukwa-ini. No ngona ndigukuhe kanya na ngira MC ndukaheo kanya ga kwaria. Niki? He kaundu ndoraga nako ndonaga ta hari ha mundu ina kigiria ri. Tongirwoga. You know they were expecting you saying something nice. Now how can you spoil all the glasses? I mean, ndugiarugamire at the gala dinner event. Ndugiarugamire. Jugi ateke. Uge Jomo ni ahikia mutumia mwega. Niĩ na Joy no ngirugama. We Joy ndahana tondu Joy no wakanua. We utararia ngano rugama. Niĩ Jugi atia. This wedding should not proceed. It should. Tondu njenda kade no. Igoro abia kujira they had some. Wagwito soyo. By the tithero kumo hikiura akarete. Kuigite yone ndahana uru. Yeah. Totige gethaki kuguthai. Wenda kugaru uria ndokire ri. Tigu hana. Nie to githe tutioine. By the twambanirie nayo ha. Na ona mbere yo. Ya. Kuno he. No amenya ndoririkanaga kiria he hindi twarutaga ira na ejeta to ndaruta part time. I know. Ndaregire ka permanent ni itumishia haha. Ngimwera ni mamili. Ni ndai mamili makire na ngimwera nie. Kuhingirwo ndimenyerete. I know. Ni uniache freelance mimi nafanya kazi yangu nalipa ile nimefanya. Kabisa. Na mwena sponsor mukare hanuthu. Riu koguo ku ndakionekanaga Goro Friday githi gucuti. Na ni nigudokaga kuneana show nigudareaga show yakwa ya comedy. I remember todo ni todo yes gere ore Fridays that was goka gushuti arafu tukauma field hwaini na washia mahindi oda pasite riu doka wira wa ku edit ku edit atia megwika atia ni bora Sunday gona program ki iriera-ini riu koguo nyumba na migunda ndikariganirwo twatunganaga ku riu tukagitungana no reke ngwire utari na twamutire pesha tari hore narutite wira tuge githane kira kuringite pesha tari hore niguo teke twarie ma mutumia he ndukaga he viva okaga nayo nene na riria niguo na am serious na tietera guthitwo na sorry riu reke jeheri itheru tondu wahota gugikua kuringwo ni ithara seriously kana kuwe uru tari guku no kana yatatanga yatarari ho pesha tari ho ena ke pesha daga kiigwe riu nyumba ati agicirie riu ati riu gwitwitira guku agicirie niyo tuigire mwana wega iroka in a positive way. I know you get yes but mutumia Jomo ni ari favor muno. Actually let's talk about love. Yes. Wendo tiganithio tugitua ri na tigare mwene handu haria fate tamenyekaga nona hindi ria we stable in a relationship. Yes. Na we stable ni uramenya ino ni kada twabania. Yes. Eho so maybe weekly ona yanyi mama tha muno wiki ni ndimuonaga per week at least I have a person ni ro hago
no iku hug to release aga stress itahana ni means of really communication. Yes, there's a way of release. Okay, wow. Yes. Ni murigo gukuwite na rire wahago ni mundu ri to hagi citomenyeria cia papa you know wigua tari murigo warekia. Exactly. Na andu ingi matimenyaga riure no na nginya ndungitaruuna ni tukugogwo rucini even gukomania and especially if at all tikwa waganu. Yes. Ni gukomania like you know it is not a tanga guy, it is not mutumia tanga also. Yes. Let me tell you, it's very spiritual. It is very healing. No anyita like ni ukoraga taru ni goraga hado da korete Dr. Jenga na niyendete ko mukuti tondu gushire tondu I'm still in class. Ndirathomera psychology by the way. So rure he's one of my mentors igirora thini wa guthomera maundu ma psychology na maita maingi gushira thini wa seminar mwero mugeke this kana kindu ni mushemanagia nake. He hindetete couples na out of couples ikumietaga ri 8 ameraga atiriri thina wanyu ni bedroom. Yes. Just go and make love. Just go on the monane proper na tikuona na ate because ati nurahigie mafataro di mukene goi ameraga pay vacation ameraga rucio mugiuka therapy mugoka na holiday ticket ya Dubai musejie out of couples nyanya couple ithathatũ nĩ macokanago mambĩrĩria bedroom matters. It happens. Yes, because rĩrĩa gũkomania rĩ nĩ soul ties. Already horo wa soul ties. Souls ni inyitanaga muno makiria riria magwika atia andu megukomania na tukomania tu ni mundu muiguithanitie mumeranite ngoro ndio wamenya jomo he andu ngai akunyitithanagiria ndireka ugo nigetha ujikaragia ro tugithiaga hari na mamili ni jui 525241 ni jui ni umisite arafu nenyendete my energy maku yeah I know thank you energy ya mashure iyo niyo nakoni ni njikaga ati tukoni ni wajiko ogire na mo kana vini ni ndomo ai fio reure like wakora energy no kaposishi ameraga thie mugiuka rucio na tondu ni urona kirathi kia ndagitari Njenga kogwa ndwara arariria ni ako Kitsuru na kurunda na ku kapoza thiaga kamera atiriri tari weri agakuorota agakwira ambuyo tindaga wira-ini karia nire uinukaga ona wainuka ri tutari mathaa maria uinukaga out of 24 hours twataraga mathaa manana twitoro kana matandatu mathaa maria onekana mucii ni maya meri atwiraga ati andu aitu a wira maikaraga wega gutukira that is true tondu tutigagira mici na hindi ya mucii ucio ri wina wifi kabisa wina TV nene muno makiria shopping ye kundu ku na ni uretha kindu ciothe cie ku thitima ni urihite na fridge iria ihurite nginya irio ndoro wa realize mugiikaraga andu akwa wira makaga na ni mwako mwe wa guikara gwaku. That is true. Ugakora cokaniriria beca ukarigwa atiriri kande no na ndiramiriha kana mwiritu na ndirariha ikari atia but karajia ugacoka ukarialize aguraga kindu one kogwo beca ciake ne kota gucokaniriria mwako githira matirio cia ngiriga na tinini zomo mundu ucio fiyo mundu ina hakiri ne gukorwo na 2 bedroom ciake. That is true. Ona kana ona akorwo ni 3 bedroom ona 350 atakire beca nini nawe no miethere you are never at home we up and down kuriha biru taru ungionya no urenda ukabara tondu ukira ina 23 ndokira thake na 23 ndirakwira matauga gwithamba faster nigetha ndugaikorwo ku ni kuhorire one tauga barabara ndamenya reke njakie radio ndaigua kinjomo giakwa ndamenya ikai kinjomo turatiganire hoina giuka one ndoka guka watiga itonga toro ndatiga itonga toro si kigucia mirengeti na matina kuigua kiuma ona matina njigu maheshimiwa na riu umenye riria turainukire nawe ira I know you can imagine na rumite na gitari thank you na tutina kinya tha icio so like remwe nie ona taru niri last week akire hende na ngira muthikiriria ni ona hatiri undu ati ndirakwira nie ni gukwira sorry to ni gukoma ndakoma nuri muthikiria atiri ndi mwira riwe ngari cithondeketwo mako hakuna kudanganya ni ile unarara unajipata you see riu kogo Dr. Ajura atiriri ati out of riwera gatumia career women agacoka akira thuri atiriri atumia makorirwo atiriri 3 hours nicio monekanaga mucii then mongereire muno weekends kindu 5 hours na mathaa matatu ni gukoma meri ni maria mathire out shopping rimwe maikara makiria macoka nyumboro mundu arathie make kogwo ri within the week atutaragira agatwira ati mutumia andu akaria ukoraga kana nginya andu me biacara-ini tatu ucio uragweta wa cai thaa ici mukawa-ini ari inukari mutumia ucio wi thoko thaa ici marigiti ni kwendia redia ari inukari to wira office na ti kuinuka tu ni kuinuka na kindu acoke riri ni mathaa mariku mekuona maguikarania no umenye njomo intimacy kana he maundu maya makwendana ri rimwe taithu atumia
ndũngĩũkĩra atĩ tarĩu ũharĩrĩrie pesha ũguo atĩ thaa ino kĩambie kũmũharĩria ehe nimwambie na message ũngĩrambirie ira na message hau haya nĩkĩo niĩ njugaga ona ũngĩhũrĩra thimũ Sunday ndingiuma ũgacoka rĩu ona kwa nĩ thimũ gũkako nĩ mwaki gũkako horia tondũ time yake exactly yani time yake ũkanjia kũmũharĩria tondũ ithuĩ atumia ti ta inyuĩ so preparation itũ ũkoraga atĩrĩrĩ nona preparation ya ira ngambĩrĩria kũmĩbirĩra feelings ta rũciũ kana maybe after some ndagĩka cigana ũna later to message no ti atĩ hau message twega to video call tarĩ ũguo ũnjũrie kana ka perfume nĩ gathirĩte kĩmpesa hau ndĩgĩkore ta kĩarĩ mbeca ũrĩa ũgũkora kĩarĩ mbeca mũthĩ kĩa maisha nonyita so rĩu nĩguo atwĩraga akĩra couples out of 8 couples jomo niĩ ndĩ mũira ingĩkuonia 6 couples magacokanwo rĩu amoragia atĩrĩrĩ mũgũka kũrĩha therapy yake mũkiuga nĩ mũrenda divorce na thina nĩ inyuĩ mwĩnaguo and love only you don't have time aya ngĩrĩrĩ ugakora difference nĩ rĩrĩ communication umwe warania kwaria attitude ũyũ ũngĩ ũmwe rĩ nĩ mbeca either mũthuri nĩ aratuĩka intimidated tondũ mũtumia na mbeca kũmũkĩra kana mũthuri nake na mbeca no ndara accessithia mũtumia rĩu atwĩraga mũtumia akoragwo arĩ wholesome rĩu koguo ngwendaga gũ support atĩrĩ njomo kwaria ma mũndũ ũtarakwĩra nĩ ũthakarĩte kuma wahikania ena wĩiru ena rwake yes waende na you have I thank you so much na pesh ndakĩrathimwo mũno makĩria tondũ mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa bata mũno ona tũtarĩ onea ofea gũkirĩrĩria kĩmũndũ gĩkĩ rĩ ti ũndũ mũhũthũ ti kĩega kĩmũndũ gĩkĩ atĩ kĩmũndũ gĩkĩ ũrakĩona o rũcinĩ day in day out mĩaka o karũndo nona nĩ ũndũ wa bata mũno nake ngũcokeria hau ũhoro wa kũgĩa riri thutha wa kũhikania mũndũrũme rĩ nĩ atiko ndonete handũ ĩrauga nguge na gĩthũngũ thoma ũgĩthomaga ndĩmaririkanie 52541 ciringi igana rĩmwe kiugo inoro mamili mapesa kana ndĩmĩtaũre kũringana na ngũmĩona atĩ nĩ pressure it's such a pressure kũgĩa mũtumia mwega kũhikia mũtumia mwega rĩ nĩ pressure nĩ gĩkeno kiumaga na ngoro thĩiniĩ rĩrĩa kũhikia mũtumia mwega no kũrĩ angĩ ndirikana atĩ makorwo maumĩte mambaga gũthiĩ training ya jeshi atanaingĩra kĩhiko-inĩ wĩra wake nĩ mbara nĩ kũrehe their women makoragwo wĩra their argument drama queens kana wĩra wake wothe nĩ kũargue out of na kujam kwĩihũria kwaga kũiganĩra rĩrĩa gũcemanĩra mũndũ ta ũcio wa gũtũra mũargue waga kũmove back and forth ona riri ndũkagĩa yes koguo mũtumia nĩ contributaga like 90% ya progress ya mũthuri wake thayũ tu ona ti mbeca ti wendo nĩ thayũ mũndũrũme abataraga tu thayũ nĩgetha ahote gũthiĩ gũthũkũma tondũ ndaire wĩra gũkũ ũtukũ na mũthenya na no ngoroka thiĩte mũtheri haco thaa inya njoke ningĩ tũracũrie tũcũacũe those are 36 hours coke wage thayũ food for thought wona tarĩu thaa ici ũrecira nĩ athuri aigana wahonia no ũguo tũraria to nginya wa Fausto nĩ twaragia haha na rĩmwe ndakũra cohi tũkarangia arabu noticĩte rĩrĩ rĩmwe andũ anga nĩ mendete nginya mĩario ĩno itũ na rĩmwe nginya nene itũ rĩrĩa twerwo ĩkai handover nĩ tũtige kũbura kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ njomo tondũ ũkoraga mĩario ta ĩno tu ndagĩka ici 10 ũkoraga mwaka andũ aingĩ mũno ũgakora andũ acio metereire rĩrĩ kũigua thought yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ thaa ici ingĩ nĩ moĩ wĩ serious ũgĩtangatha thaa ici mũndũ ũcio nĩ aramenya mũthikĩrĩria nĩ aramenya nĩ relaxete na macio nĩ maoni maku genuine thaa ici ũrecira nĩ mĩcigana twaka mingĩ ati as much as niguo nĩ ũgorauga nĩ tũgũtigana na ũyũ ta borore nĩ time nĩ mbeca nĩ kĩĩ gĩkĩ mũtanathiĩ gũtigana rĩ he mũthuri aranjĩra atĩrĩrĩ ira mũthuri atĩ nĩ endete rĩrĩ ũhoro wa kĩndũ ta rĩu ũguo akorwo nĩ maybe akĩrora nyina wa ciana ciake atĩ nĩ maroraga ndekwenda mũtumia ũtarĩ mũkristiano atĩ mũthuri waku no ũmwone ndahoyaga no the fact that atĩ ndahoyaga si atĩ ndendete we ndũkahoe we gwa maru-inĩ hoya atĩ nĩ makenaga mũno tũkĩhoya then secondly akorwo hita rĩngĩ nĩ mũtumia ũyũ ndakore drama queen na akorwo hita rĩngĩ nĩ mũtumia ũngĩhota kũrera ciana wega ndekwenda mũtumia rĩrĩ arabu mũtumia aramenya atĩrĩrĩ wandigĩra ngiri njomo rĩ rina rĩa mandathi othe ona rũciũ ndoka rĩ nĩ ũgakora mbeca ona ingĩaga mbeca rĩ nĩ ũgakora nĩtũrĩire nĩ mũrĩire mwana nĩ arĩire na in case ũngĩkorwo ũtarĩ ho rĩ kĩrĩa ethete rĩ nĩ kũramatwo atĩa na no mũtũrĩre no ũhote gũthiĩ na mbere rĩu aranjĩraga atĩ maita maingĩ atĩ no tuonage arũme na gũkũ ũgeciria twende
mwendete ati ithuĩ tũgeciria atumia mwendete andũ aya matarũkĩirwo mekĩra mĩbuto ĩno ĩretwo unfinished rugged. Yes. Ĩyo no ndimiũĩ nĩ kĩrĩa agacoka rĩu ati no twĩcirie ati mwendete andũ aya mena midira ta 10 gũkũ kana yani aranjiraga extravagance but atiaca at the moment wonia mũndũrũme ati every time wonana nĩ kĩrabu nĩ akũroraga ũguo ati nacio nĩyo wĩraga I'm pregnant akora ndoraga ati tondũ nĩ wagĩ ihuri yake kana tondũ nĩ agũthũire akoraga tondũ rĩrĩ kũ imagine mũndũ ũyũ tũtinda nake kĩrabu raha acoke agĩe mwana akwa karerwo atia ni kuri thank you hiyo ni point njega muno wa mbwa mamili na marika 95252 525241 account name kigo inoro shiringi ni igana rimwe shiringi ngiri 20 ni ciaku andu aigana wa mundu 10 mushi wa matrili na matrili tucoke haha no nguga riri environment ile kuonia muthuri akohana riri ni tuhũthĩre pet ĩrĩa ĩ mũciĩ gwaku rĩ no mitin how harĩa rĩrĩagĩra ndikahamba gĩtĩ igũrũ harĩa ingĩ cingĩraga nyũmba ingĩ ndũkwenda wĩingĩre mũthuri nake ahana ũguo ũngĩnyonia we tũrĩcemanagia mũkawa-inĩ ũguo nĩguo ngũka ũngĩnyonia we wa kĩrabu ngũka oro ũguo no na haha thutha wa meciria makwa nĩ ndionaga mũndũ ũyũ he ũndũ tũratwaithania nake mũhiki ũyũ wa Mbuyu ranjĩra cemanie o kĩrabu o weekend tukaria rĩ mamũtũrĩre akanjĩra rĩ handũ harĩa nĩ henda kũigua gathoko tũgũre nyanya akona rĩ na hingo ciothe twĩ kĩrabu-inĩ na kĩrabu nĩ mbeca mũrati nĩ mbeca tũrahũthĩra na hĩrĩa twĩ kĩrabu no kũnyua tũranyua na nĩ yandĩkĩtwo hau it impairs your judgment tũgũkũra rĩ tũkũdiscuss maũndũ ma mũtũrĩre rĩ tondũ twathiĩ ikeno-inĩ o twacemania kĩrabu useko njire nĩ nyũmba ũrahingĩrwo no ranjĩta harĩa tũkanyue bombe ndũnjĩta handũ tũrũrĩ ũguo ũkanyonia harĩa he mũka wenda kũhingũrwo etha ngiri 5 ndugage cabaci harĩa barabara handũ harĩa narakirwo bed sitter kuguo hena ciana cia thukuru mendaga kĩ nĩ kiki cheve icio citiakaga smocha nĩ ndugaga cabaci nayo kandehera sausage kama mandĩkĩra hwainĩ hau ino nĩ wangũria nĩ ndako no ani fuel kona now you are thinking mutumio ni areciria rĩu nani ngwĩciria beyond you ngwĩra handũ acimũkĩire nĩtũmaigire nginya crop tops ndaiguire nginya Dr. Jenga Kimera atĩrĩ mweri ukaimaga mutumia waku mbeca deliberately na atumia hau makiuga rĩu no menya gũkũ kũngĩ nĩ marateterwo merwo holiday ũkũ nayo haha rĩ makihinyĩrĩrio makĩrwo atĩrĩrĩ tomorrow for the next like 2 months umuime mbeca deliberately nigetha ũrore rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũtigĩra mbeca nyingĩ rĩ ũmũtigagĩra atĩ nĩ mũmenyaga mũgĩtũtigĩra mbia nyingĩ atĩ nĩ ũmenyaga mũthenya ũcio kũringana na ũrĩa ũrarora nyũmba ĩyo ũkamenya gũkũ mũthĩ 300 nĩmo makũhũthĩka no wandigĩra ngiri atĩ ndũkoragwo ũkĩndigĩra ngiri tondũ ũtĩrwĩra mũtumia ũcio nĩyo ĩrahũthĩka ũkoragwo ũgĩtũhe message ya atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya 300 nĩ mekũigana 700 gĩa hakiri ũsave onehu Nuko watu aeraga athuri atiriri timaime atumia mbeca deliberately nigetha monerere watigaga ngirire 700 matwaragwo kuna matihũthĩkaga mothe nigetha umenye mutumia wi hakiri umenye kana can they save for a rainy day ona muthuri ndari mwe gatwikania kuu kitchen ugathie uguo na maitho maku kiroraga mutu sukari kameci ni guthie mweri mugima kana ni guthie wiki imwe yes kamya rudi gutiga ki 500 kana ndigutiga kindu urore kana shopping ino ekurirwo kaneana igakorwo icirio hau how are you doing nigakora wongereire ona kaundu kange ni njikaga na ni gwitwara thoko na nyanya yuke nacio na gitunguru na nguingira hau because akora ndagotigira mbeca ndura manage ni ngukurehera indo ciothe utindaga wifi na uranjiraga last week ndikana ni my mom turaragia na gikanu kanjira atiriri rimwe ndukanonie mundu ati kindu gigithira njomu ati betiri githira hau ni ngureheire charger ati rimwe ni wega nginya ngeheria kibuyo ugie hakiri gwiciria nigetha nginya mundu ta beni gacuhi hari ukamugeithia ugie hakiri cia gwiciria atiriri haiya thaicire ti uri ati maguta magithira njugire ni mathira maya haha murango-ini cukari ni urathira mau haha murango-ini ati ndugeciria no ugitigwo kuu uguo ukore ati irio iria wina cio ni ukamenya haiya kumbe nikio njirago hande nyanya kumbe nikio njirago hande thukuma kumbe ati ona mucie njomo do not provide everything yes thank you ni ndi ha kwe maundu ita provider abo mamwili na fio ni ngukwira ma tondu ariri sometimes ni gukora wina kindu giothe ni urenda andu acio mecirie yes
tondu ndungigituika ta riu Njomo ira uyu witu we ni ui kwaria mo gituika ati uranyonyo na miena yothe rukiaka ri utire hindi na niramenya uri ithu tumenagwo ni andu oro uguo andu cire turihagwo mamirioni ndungikombone mundu ndungikombone gukombera mundu kindu I mean uti mundu gigukombera exactly Njomo wa media age atia ngiri 20 na maraheana million ta cirorete kuheana urete kuheana ngiri 20 haha ici ucoke anywho but let me tell you that's umuthe ni wanjikira meciria mugi muno yes na nima tutige gutunia andu by the way nginya wandirikania riri riu ona nigetha tuthire uthererũka-ini mwaka uyu ni ndirikana tukihingura ri na Ngai ni favor mwaka uyu muno ni Ngai arathime mwaka uyu ina mbere uguo piu ni uranjaka ni hakwa ndi wa boy ngumuno gocikwe Ngai amen so aratwiri atiriri ati ti mwaka wa guthaitha ati nyongi ona turoranagire nyongi ni ndegimaraga kana ndegimaraga nyongi ni kona version igiri nyongi ni igimaraga kana nyongi ndegimaraga riu aratwiraga ati uyu ti mwaka kana season ire aturire andu aria kuhunjia pokea ni mekuona tarimu thaici Ngai aracaria mature Christians mundu agitwarithiria wilderness ukamenya ati Njomo wilderness iria hita ringi urari nayo mutari na pesh nira guthondekire thaici tagithondekana utagithaka na pesh tigeria haya akoro hita ringi ukamenya ndagerera hana thaici neto ciringi hau utagithaka nayo ona ngiri ate guthie kugurira andu nyama haria we acha iyo thacigana ndathie handu miaka iri tari ndariho Rita wira handu miaka iri 2 good years ugitunyo kana kwa kurega kuriho delivery ndiakora to ndari wira volunteer hinde yo noti guku no kuma hinde yo wathomirie atia yes ukamenya now handu hangi ungigathi wone mushahara waku umenyerere urongorerie kana utware kuria wagirire ona mwana invest ona mwana tiete arira pizza ati moikaranga ati kanitha aririra kina rekia menyo nake ni cinogagirwo arira mugate kana nduma na ngwase gatheruki hau jana no gaba gutigana nacio nigetha nyumba yo agacaria kamenya atiriri irio cia hwaini iria byanywe turungi iriago hai bas thank you muno ndakena you go well tuiria twiriganite nawe haha rucini handu ndakwiraga tukathie ha aria kanyekini aria waterfalls ini Ngai pesha rokire mutigathi ginya na pesha arafu kauga ndio wambo mamili arafu ndigathukia ndeti yanyu acha no hatuhota ithueri ijo mukora thuka riu twaria we ade muthuri mogikuyu arafu ona njikitwe hiki wa kanitha tutigiritie bye bye and bye bye for now ajuge na gikuyu ati ng'ombe nyingi ti njuru ni mahuti magaga uguo ndathi ndoguo ngacoka njitagwo Njomo wa Nyathira bye bye and bye bye for now na kupenda na kuenzi ndagutigira moko ma wambo mamili na mbeca ciaku ciringi ngiri 20 kuri andu eri mundu 10 gura voucher ciaku 525241 account name ni kigo inoro bye bye kani kwenda chocolate Ogwana gogoka na gokari nyweni kinye taitu negwerire ruto rira twile kwa bata kimatire raro amaikarangie omuti waguo asiana segoya yi amuda mutiga vero rejoi nego baila alai karagie korosye nego motika kwa magerine ogwa mwana davi ogwa na gogoka na gokari nyweni kinye taitu negwerire ruto rira twile kwa bata kimatire raro amaikaragie makeria na nikio ndathie kumuthagathagira na wona ciarika ikamwira tuthie niguo haria ngakorwo mugakorwo uguo mwona ndathie uguo naguo ngoka na ngokari nyweni kinye taitu negwerire ruto rĩrĩa twire kwa bata kĩmatirĩ raro amaikaragie
no thamaki na riri maitho makwa makono cio angwĩrĩire ũguo mwana ndathiĩ ũguo no ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ kinyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie Ogwa mwana ndathiĩ ũguo naguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ kinyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie ũguo mwana ndathiĩ ũguo naguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ niĩ kinyĩte itu nĩgwerire ruto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie Hello John, uhoro wa rucini. Acha ndiye na uru. Mwathani Jesu Kristo akumio. Mwathani arogocwo. Amen. Johnny, ni njitagwo Mbai wa Muturi kuma kwa Inoro FM rucini. Agakumenya gakuigua. Thank you muno mwana itu. Gitumi gĩakwa gĩa gũkũhũra nĩ tondũ computer ĩhaha ya ndutĩra rĩtwa John 0724 ikarĩkana 825. Ĩyo nĩ namba yaku ya thimũ. Ĩyo nĩ yakwa. Na rĩtwa rĩrĩ John nĩ rĩaku rĩa gĩbandĩ. Wega. Rĩgacoka rĩkarũmĩrĩrwo nĩ marĩtwa marĩkũ? Maina. Na ũkoragwo kũ? Na gũkũ kwa rũgongo wa Cũi. Rũgongo wa Cũi handũ hetagwo atĩa? Hakuhĩ Kanjahĩ. Hakuhĩ Kanjahĩ. Ndũkĩre mũthikĩrĩria ũrĩa weka nĩgetha ũke kwa Mpesa maisha nĩgetha wĩtĩrwo ciringi 10,000. Tũingĩraga thĩinĩ wa Mpesa. Wathiĩ pay bill twekĩra 5251. Waikia ciringi 100. Tukandĩka kiugo Inoro. Ũgatũma ũgeterera. Nĩguo. 10,000 ũgwĩkĩte nacio wakĩrũgĩ witũ. Wĩra nĩ mũingĩ. Wow, congratulations. Waikũrũka na hau Cũi ũngeithĩrie cibũ wa mbia. Noguo. Na cibũ Shiro na cibũ Macharia. Obe. Na andũ othe a Cũi na andũ a hau India Matuto kũrĩa ndarereirwo. Noguo. Asanti. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Nairobi where we don't play. Mwigaga Shauri, kwa uaminifu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Niguo haya na nĩ thaa 10:28 rũcinĩ rwega rwa mweri 28 January 2025. Rũcinĩ rũrũ Ngai aratũhe na kĩrathimo kĩega ona nginyagia gũtũkinyanĩria mahinda-inĩ maya mega ma rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũkũngũiya. Rũcinĩ twambĩrĩirie kũndũ kũmwe kwĩna mbura, kũndũ kũrĩa kũngĩ no kũgoca maragoca makĩrahagia makĩmenyaga atĩ rĩu ũguo maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Ona ningĩ kũrĩkia wega na tabarĩra ya kũracũria na Jomo wa Nyathĩra atwarithia wega express ĩyo na njĩra njega na ma energy matahana ndagũthaitha. Na rĩu nani mbeca-inĩ moko mo mbeca barivari iria ngũnyitĩire moko-inĩ ati mbeca ingĩ mbeca citinyihire ciringi 20,000. Mbeca ici cikoragwo ciĩhithĩte haha ũguo he gwĩtwo kĩndũ ikũmbĩ rĩa kĩndũ Rembesha Maisha, igacoka ikehitha harĩa harĩ 525241 ciringi 100 kiugo Inoro. Ciarĩka ũguo igacoka ningĩ we igabatarania wĩkĩre pin yaku na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Ũraciamũkĩra na njĩra ihana atĩ gũkorwo we nĩ ũgũthiĩ na nĩgetha ũgũre ticket yaku thĩinĩ wa Rembesha Maisha, na ndakwĩra atĩ nĩ 525241 ciringi 100 kiugo Inoro nĩgetha ũhote gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra. Ũmũthĩ kwĩna 1.5 million Kenya shillings, koguo ikangana nĩgetha wĩhĩkange na niĩ mũhotani wa mbere nĩ gũkorwo ngĩmũnengereria mbeca na kana nĩ ngũmũnengereria ciringi 10,000 cia mbere, no ũrwo nawe ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩhĩka nĩgetha mbeca ici ũkorwo ũgĩthiĩ na gũciamũkĩra. Rose waciekago nĩ arakwarĩria ha Jomo ati kumbe ile siku alikwambia tukutane kwa nyeki alikuwa serious. Rose kutoka Chicago. Haya, gũthiĩthiĩte express nĩ tondũ wa mathaa
nigetha tha ingĩ cigĩthianga tũgũkorwo tũkĩhoithio kuma kũrĩa ũguo mwena wa AAPCK ya Gĩtuamba nĩ kũrĩa ũguo mwena wa Nakũrĩa harĩa nĩ ngũkwĩra nĩ Gĩtuamba yako tondũ Gĩtuamba nĩ nene. HSCOGW Patron Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ ndakuona nĩ ũrĩkĩtie gũkinya, asanti sana baba. Oro ũndũ ũmwe na nginya arateithia mũno makĩria me haha harĩa ndĩrenda kwambĩrĩria gũtambũra kahinda-inĩ gaka. Ningĩ gĩkũririkanagia 525241 ciringi nĩ igana rĩmwe kiugo nĩ inoro nigetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra na ũrehotanĩra mbeca bari mũciĩ ũyũ gũtũgĩ notana. Reke twĩkĩre ngoro hinya na Wambui wa Mũturi. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrakwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 146 arakwĩra goca Ngai na ũreke ngoro yaku ĩmũtĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndũkaige mwĩhoko waku harĩ anene kana mũndũ ndangĩhota gwĩteithia. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rongoria Ngai, hotha mũtũrĩre waku na mũthenya waku kwĩ Ngai tondũ nĩ agũkũcũthĩrĩria. Tiga kwĩhoka mũndũ wa thĩ nĩ tondũ Ngai arakwĩra ndũkehoke mũndũ wa thĩ. Mũcũthĩrĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ nake nĩ agũkũgĩa mbere. Ngai wa muoyo arokũrathima. Reke twĩkĩre ngoro hinya na Wambui wa Mũturi. Kiambu Kabete wa Karũri, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Jet na Mwaikara Igũrũ. Inoro ceceni ya ũndũire witũ. Ceceni ya ũndũire witũ.
na makaneta mwaki wa ofiriti nedaho ya mwathi Jesu kadirikana reke thakame yaku ĩnjarĩrĩre woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ nĩguo guo Moses Disho na rwĩmbo rwega rwĩtagwo igua ihoya rĩakwa mwathani ngĩkũhoya atĩ woi woi Ngai wakwa igua ihoya rĩakwa mwathani we ngĩkũhoya rũcinĩ rwega rwa thaa 10 na ndagĩka 37 na nĩ mũciĩ wa tũginota na Tuesday millionaire na nĩ thikũ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩheana 1.5 Kenya million shillings nĩ thikũ ĩrĩa ũronania oro mũthenya ngoragwo na ciringi 20,000 ngũigĩrĩrwo haha moko-inĩ nĩgetha ngũnengererie mbeca bari thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthererũka oro mũthenya nĩ ũkoragwo na mbeca ici na koguo we ĩtĩkĩra tũcemanie gatagatĩ na karoini gaka gegwĩtwo ga gũtahĩrĩra gĩthima kĩa 525241 ciringi 100 kiugo inoro nĩgetha tũkũnengererie mbeca ici na ici tũtiranengereria mũndũ ni wewe kwa simu yako tunakupatia akorwo nĩ wehote na kĩndũ gĩkĩ ũta ciringi milioni 1,500 tũgagũtũmĩra thimũ-inĩ icio cigũtigara tũkaranĩria nawe nĩgetha ceki yaku ũgakorwo atĩ we nĩ tũkũigĩire hatirĩ gũkũigĩra maũndũ maku sawa sawa woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore aya ngĩcoka ningĩ kũrora thĩinĩ wa SMS 22989 arahũra Nyoks wa Parkland Sports Club na wakang'ara huji WHC mwa makeno wa Barisho Kariuki Mushivu wa Gathabi Kirenyaga Santi orodo mwenona nginya kuma mwena wa Karimu ni gacara wa Kirita na Jenu wa gacara mara hokegete Olmogogo na gaceri ga Kenya Darwa United Group ona nginya Reni here arahũra Matharao Dr Paul Kefisha na wakang'ara ni Michael Jogu wa Kiviregwe orodo mwena kuma mwena wa Karimu ni gacara wa Kirita na Jeni wa gacara mara hokegete Olmogogo na gaceri ga Kenya Darwa United Gotia Tata Fresh ya Dr Susan Owur na Dr Kang'ara UGW Oshoneto nwa tuk Dr Mbowe mwega high five reke Jehova Ngai witũ amatuine kũrathime na tũrĩa gũgitĩire kuma kũrĩ thũ ciaku na mwaka ũyũ ũrathimwo nĩ Maina wa Isiolo thank you Maina wa Isiolo nĩ tondũ wa kũhoera ihoya rĩega orodo mwenoge kanjĩra arahũra Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr Kang'ara Kanyi Dansa ona Wanjara wa Jakar Gatho wa Santi kuma nginya Nyogi nĩ gimaraga ikaya kuogithia Councilor Musheke kuma Mwea thank you praise to God Dr Rachel of Rebecca Muturi may God fulfill your dream becoming sisoloje moze mwagijogo dinanyita sisoloje nereku thereruka goge wa murithi de kajuko mwena wa Kamwagi wa Kejira wekuo thanks a lot you have helped me so much ombu mamili ni Sara Muigai kuma Eldoret Munyaka Sara Muigai wa kuma Eldoret Munyaka gumonogo shikuigai ya gikoromeri itona jomoni ya kurathima orodo mwenona ginyogi ya Kajira gukozima man one can stage aduthi hamwe muno Philip Kama thank you so much mama CJ hi geta Olmogogo na gaceri gake na mamu wa otwe mitambo-ini muno makiria orodo mwenoge Kajira tago murithi shema gukadu jiroke ya mutuiria Kirenyaga salimia waruwaru lusi wa Kirenyaga hamwe sana umerenda magaithia orodo mwenoge Kajira tago baba Chris kuma makobokia Kajira nimegojea sana hata mitambo wimbo moja mother and son ithe wa mwathani witũ nĩtoka ha umereria twagũthaitha ngoro ici itu sawa reke gwetherero rĩu tondu ndirĩ na excuse ya kwaga gũguthakĩra rwĩmbo rũu tondu ndikĩrĩ ndĩrathaka request orona ĩmwe ithe wa mwathani witũ umereria twagũthaitha ngoro ici itu ĩni rũgamĩra hau nĩ ngũthaka
orore ukahinda gatari kura Njoroge Mugatundo Sawela Naivasha wikuo vio oro na ino ratuthikiria ona thank you ni undu wa ndumiriri yaku oro ndu mwena na nginya rate ngimara njira Wambo sasa jitikiria ndumiriri ya bashaka ya kuri family ya Francis Shuru ithe wa kuria wa Spring Park Tabo ne gutigwo ni country bus kimotho lefti wa wajohi wake gogo ine gitawa Tarbo ni dinanyita ndumiriri yaku gitawa Tarbo be clear tutiranyita no atigwo no tigite oge tafadhali to digenda guthoma mundu tahurukite iyo ni kindu kingituma thitango haha kansela musheke kuma mweya hedithire mashabiki muthenya mwega irathimo cia nyene orodo mwe na ginyagia Wambo urathimo na nyumba yaku asanti mamwangeshi Dr. Paul Kevisho orodo mwe na Gibson wa hinya na Kimathi Ward kamuthu banda goru tetu Meru thank you mudogo to Wambo family huimbo dokajikaririe magena pamoja sana Joel wategea orodo mwe na ginya Wambo mwathani agosho tafadhali niombe Grace wa Goi Grace mara mothe marakugia rushini na kirege thio gikoro gifatara kuma kwe Ngai ni ndemo ine muheani ni eti kwirwo gugata yuvu ate niko muigwa ndiramuiguaga no ru ndimuyoneire na maitho Ngai agiro kuririkana rushini roro thini wa ritwa ria Jesu Kristo MC Burebeneza muini na shabiki kumothiru kiarahura atumia othe acio no wenda kwarahura sawa Kanyiri wa kuma kurego mwena wa muthuru wa thoko akajira twikuvio na niturakwamukira rushine roro Ngai akurathime Wambo rushine na agakiuga asanti mushie warembesha maisha 525241 shiringi ni gana rimwe kiugo ne inoro nigetha uhote gukoroki hota na patron wa kangara ndo na kiugo kire tutumire thini wa thimo 11 verses 25 ni dakiona orodumwe nona ginyagia uge akajira Wambo karibu sana gukune turakunyita wega muno John Githenya Hill Titimboroa orodumwe na kamano wa kirere akajira mwathani agosho Wambo akinyagia hau tukinyite ni utuki wa Jehova mukira gatho shekwani kunyitirira mwana witu na patron HSCO GW patron wa kangara na mashabiki mothe na aria marakunyitirira na njira itiganite mugwabida ni Mwagi Jogo Gojiri wa Generation Furnitures na Mujoroge Kihuyo Gojogo na Warecho na Dirago wa Farm kona maina wa Mwikipa Noelo inene wa Kirere na Paul Gugi wa Kamwagi na Duothe ukauga turathimaniriyo hamwe rushine uhoro Wambo Tarbo tuthererukite Tuesday edition Roja wa Nyamani uramora hura Dirago wa Farm kona Miri Hector Gitowal Mogogo na Githenya T Hill Timboroa na Githenya wa Country Bus na githina wa Country Bus rodumwe nona ginya kimotho lefti na wajohi wake gogo-ini othe matidie thayo no nyende twandikage ndumiriri nguhi warahura andu amwe muthi rucio itikira gucenjania ukarahura acia ngi nigetha tugathii haraka na mukahuthiria ginya rimwe ya memereke mugatuhuthiria wira mwarimu Giteru wa Ndaiga thengio ni ndumiriri nguhi ukauga atiriri mutumia ni ndawa kuhoreria meciria panoelo-ini no kanjira atiriri Karatina University arahora patron wa kangara na maina wa maguru marahoke na matidie thayo praise God Wambo mze Mwangi Jogone gukoretwo ndathoma yaku gitwa almogone guthomete yaku orodumwe nona ginya mama Ken Barisho itudi gucokera tonwa tuktuk ndathoma yaku Maikoro na ndathoma yaku orodumwe na Kanyi Dance ndathoma maina wa maguru ni itonete yaku maina ukajira ati urenda kugeithia Johi wake gogo-ini Mwagi Jogo orodumwe na Makirai na Bensuda na Dirago wa Farm kona wa Bida na Panoel na Ikario thia mwiki maina wa maguru kauga marahoke matidie thayo Deacon Mugambi APC le Shaumi enyereho gakejira limageithie marigiti no tabarere ya guthereruka ucio neti twasha iwa marigiti mama Elias Fanoro na kiarikuo orodumwe na Kario Kimoshovi ona hitwa mwaganu wa ngararie Kadara orodumwe nona ginya sister Jamu makajira HSC arahoke Dirago wa Farm kugutire mashabiki aratigana thutha kajira mabilioni patron othe marahore Reverend Gatemi wa APC egano oronego kajira ati arahora Deacon Mugambi na Ticha Kamuri othe marahoke Ticha Elizabeth ndakuona Uginaki akajira Wambo sasa my cousin passed away on Friday burial will take place this Friday danajira no dirona areto Dr. Triza thegio orodumo na Kamurio Kimoshovuga gathabi thegio ni guthomete yaku orodumo nona ginya Ticha Elizabeth gatho cia mwanya ona ginyagia mundu gitwo hiti wa mwaganu asanti tena sana rushine ruru ruega 0722200720 na ba ito ya thimu good morning Wambo mamiri habari yako Wanjohi Fine, thank you. Akikoko ine dagioka. Mamili. Mamiri. Na ita muigwa mwena jomo wanyathira. Ni wa muigwa mwanake. Na no ndiramenya no arendia mbuku kuria Githunguri. Ucio ni murimi njorua. Riu ona ndie niki gitumaga maga gucemania na mwarimu mucio ekiro mugambo wa murimi. Tondu riri. Ehe. Wamenya mwarimu mucio ndagicaguraga kana mbuku kana ng'ombe ona nyamu ici gikugaga ri wamenya bata ni urimi niguo na mama gutirikio na ndagitari wa mbui koguo ni ingihoya Jomo wanyathira tondu arutaga mawira mothe ri methane na mwarimu nigetha tumenye uria ikaire njorua ciothe twendaga gucimenyera guku mutambo-ini wa Inoro
Eni na ngebe gukimera ni tondu wa wambo mamirire. Ndimera kuria thedira uma. Kamere kuria mbeca cirauma mamili mamili. Nayo more than 1.5 million. Oh yes. Na Jefu ni mariuka haha na Nyoki na mundu gwitwo muhia wa Maina. Ogwo tondu wa Rebecca Maisha 5241. Na kiugo no inoro na ciringi no igana rimwe. Na ici nĩcio iragĩtũma Wambui agĩtwo ndeto ĩyo biũ biũ agetwo ũhoro wa gũtonga. Wambo mamili. Waigua rĩtwa rĩu rĩa gwĩtwo Wambo mamili ũkamenya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mbeca nĩ gũtonga gũkũ kwa Inoro. Nĩguo. Na nĩ ndamenya Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ arahũkĩte ndamũigua hau. Arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũthuri ũhunjagia thayũ wega. Maina wa magũrũ ndaigua arahũkĩte wega mũno arĩ o harĩa Mwĩki. Na hau anjĩraga ona magĩthondeka nginya spares rĩ. Mau maroka gwĩkĩra Wambui wa Mũturi kĩroko gĩa tene koguo. Rĩu hau ona andũ aneiba ndabataraga gũtinda akĩhingũrĩra rĩndiũ. Abataraga gũka hau kũrora nĩkĩ kũrathia. Ona ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ njũĩ nĩ arahũkĩte. Wakamano nĩ njũĩ nĩwe ũmĩrĩirie mũno mahinda maya maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Nĩguo. Othe nginya mũndũ gwĩtwo Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa mwena wa Scooter rĩ. Magĩũke ona Dikoni Mũgambi nĩ akirĩte arĩ o hau AIPCA mĩenyere tondũ nake ndakĩmũigua rĩ. Nĩ njũĩ nĩ arĩtũhunjĩria na mũndũ gwĩtwo Bishop Kĩnyua arĩ o harĩa CFF. Rĩu Wambo mamili rĩ. Wĩna mĩtĩ 20 hau na nĩ njũĩ nĩũgũtũnengererio haha. 20 Kenya thousand shillings. 20,000 Kenya shillings. Mũndũ ngiri 10 na ũrĩa ũngĩ 10 kwa saitha rĩrĩ gĩthira rĩ. Nĩnjũĩ harĩ mũndũ ũkũng'orang'oreria gathimũ ĩ. Ndĩmwĩre congratulations. Ũmwĩre congratulations na namba ti ĩngĩ nĩ 0722000720. Na nĩ wega namba ĩyo kamĩcĩbu Inoro koguo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ rĩ. Ĩyo na ndũkathekĩrĩra na mũndũ ũngĩ ũmĩtinie nayo. Nĩguo. Tondũ andũ nĩ mendire gũthũkũma na njĩra ingĩ koguo. Wambo mamili Rebecca Maisha 52241 rĩ. Hau nĩho gũkũnengereria indo mena Nyoki haha na Jefu. Twĩkĩre kiugo Inoro ciringi no igana rĩmwe. Wambo mamili nĩ wa Kigogo-inĩ Rebecca Maisha. Rembesha. Asante Wanzohi. Good morning. Hello. Wambo mamili. Mukali na sista Jamuma kuma Kĩango Makĩrĩnyaga ĩ. Kwa ketwa kũkerwo atĩa? Gũtambura. Nenda kwaragũra Petro nĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩwe chairman wa Jubilee gũkũ Kĩrĩnyaga. Ikonjo kuma Kĩbĩrĩgwe. Namba Makutano. Na Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ othe rĩ. Rembesha Maisha. Nĩ 5241. Amount no Inoro. Nĩguo. Amount no igana. Wageterera Ngai amũrathime. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Sister Jamuma. Asante sana ũtindie thayũ. Good morning. Good morning Wambo mamili. Wambo mamili. Hi. Hi to you. Tuesday mamili hapa Inoro FM 525241 shiringi igana rimwe kiugo Inoro. Nĩguo. Gari nao. Wakinya turi Moro. Akora beni gebi koko turi Moro. Andũ mamenye mbeca icio mamirioni macio nĩ ma mabiũ andũ acio tondũ niĩ nĩ ndĩretĩkirie biũ ĩ. He mũndũ ũrahotanire ũĩ? Irani yakwa rĩ haha ona thaa ici ingĩ ona ingĩ angiuga mbũ nĩ ngũigua ndĩ gwakwa rĩ. Rĩkĩmwe mũtumia ũcio nĩwe warĩire mirioni 5. Hey, 5 million. Biũ 5 arĩire mirioni 5 ũrĩa. Atĩa. Haha jirani haha hetagwo Kawama haha. Etagwo nyina wau. Alafu no tuhutanĩtie gĩ family. Tondũ guka rĩ. Nĩ sister nĩ mũirĩtu wa sister ya guka. Guka witũ ĩtagwo Kĩmũbua gũkũ Mũkorombo tũrĩ Moro. Kaĩ hatiroka atĩ nĩ mũirĩtu wa sister ya guka wanyu. Guka witũ rĩ. Ĩtagwo Kĩmũbua Kĩmori rĩ. Ũcio nĩ mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina. No tũhutanĩtie handũ. Akĩhotana mirioni 5. Akĩhotana mirioni 5 ũrĩa. Nĩekĩte kaũndũ karoneka itũra andũ makamenya hakika alishinda milioni 5. Mamili.
Fio todo na muthuru wake ni amutigite miaka mihituka ngure. Araturite wadigwai. No na Ngai no aramuririkanire. Riu ni njui ni akite ndagite kanyumba akite ga gukomborithia kana ageka kaundu karoneka itura mugekira uira. Undu fio undu maundu maronekana fio. Atia. Ina ne njui rigi muco agioka gukunenia agakorwo akirehera icio. Ni uramenya wendaga ndwenda ithano. Ona ithano no ndirio kai. That is good. Ne namba ya Roho Mtakatifu. Ya Trinity. The Holy Trinity. Riu mundu athiaga riri mwana itu. Niguo. Ni oi haria mundu athiaga? Ne joy. Hariko ta ndariria njigwe kana uramenya. Akaigira haria henda kirto pay bill. Akaigira 52 for tawani. Etio account akadikaritwo inoro. Amount yake akekira shilingi 100. Agacoka agekira pini. Akiriguo. Agetera mwathani ta riu ni njeterire mundu haha ngunegereria 10,000 wa mbere. Na tukirikia kuhoya ningi negererie mundu ngi 10,000 cia kiri. Riu githirona maundu magira uguo mundu akainuka mundu mucanjamku ni tubesha he therapy ya tutiga riu hau ha kihiko tukwaragia na njomo. Ona tubesha ni turi ga therapy we ni uririkanaga wina kindu handu ukaigua ngoro ni acoko ni thayo. Ona bodo na besha ri. Gina mundu no thi handu tao ni nduigua we ni igua go hunite tu na nduigua ko. Ayo utari. Tio utari gutikoro gwikwega. Uigua nginya tongi wa nyanya cie thoko tirangi wikire cumbi urie. Sasa huku ni kwa mamili. Thank you so much baba. Ngeitheria muhia wa iria mirima mitatu turimoro. Ndakiga itheke muhia wa iria. Na my sister wetagwo Naomi Njeri akoragwo kundu gwitagwo Katani kuria Murorongori. Ageithike muno hamwe na family yake muthuru wake etagwo Githongo. Family yake othe mageithike na father haria totari moro na Jai Menge na titwacai wa marigiti na wakamanu wa Kirere othe. Oro no mageithike. Agena muthenya mwega uhirite irathimo cia Ngai ni beni githukuma turimoro. No thaa ici ndina Kuruseti. Na Kuruseti salimiana. Kabisa. Haya, thank you Benny Githui turakinya thaa 10:53 rucini. Heri bogwetitio haha rwa Mother Son kugerera request Mwani Kithoita thengio eterera Mother Son rugamoro hau nigetha ndikie ndumiriri ndigatige heno ya mundu orona uriku na ndumiriri ciake. Wambo Raini hia na ni ndaona Michael Njogu akibirigwe Wambo Njerohera mama wa Gaci wa Rashoria ni wagunia kuma Thika sawa. Mwani Kithoita muiga orona morning Dr. Mboi halafu ni Samongai kuma gwa Kiogo ndrenda ugeithirie jeshi yothe ya nduthi ya gwa Kiogo na andu othe a Milangi ni ochoke uthakire rwimbo ruria rwari rwa muigai wa Njorogerwa ihuno coke wire andu othe a Mirangi atiriri maumiro muthi ni undu wa basari haria socio horo Mirangi-ini. Haya, Naivasha tumeamka salama, thank you. Orodu mwirona nginyogia kajira mahuko geka General Stores na nyuki asalimike Mwagi wa dawa wagerera mwari maitu wa nyina kihiu kuhona kwa na ihenya pole sana ucio nake tukamwedra hone kansela wa Elbagon kansela gishuha Elbagon Mwamboge yakurathime your great no representative Santi Wambone mwarimu gotho wa Kanorero magaithike muno makiria orodu mwirona nginyagia uge Wambo thereruka non stop kindly Dr. Murithi wa Kangara na Dr. Kivision wa Afrajo wa Malimali na Mama Joki wa Subuki wasalimike orodu mwirona nginyagia Mwagi Bishop wa Hallelujah akageithikio akageithie muno ni kanyi dancer mena wa Kangara ona nginya Mr. Joseph Shege ya quick recovery after road accident admitted at Mathari Public Hospital in stable condition mwarimu Maina JR Karati na Gatho na akihone na ihenya hamwe na andu aria giothe mari arwaruka hirini Gakamaina Rafael tuko sana Great Wall Class 89 Karatina Mwagi wa dawa orona enda kuona na ni Gatho ni tondu wa ndumiriri ya kurushini ruru Mamito abiriria hau Mother Son 525241 iyo ni paybill number shiringi 100 niguo amount kiugo ni inoro ukaigira kwa rembesha maisha mushi wa mamili Maraka,
kuhoya undenerie taguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũthini tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. metagwo Mother Rensa na ithe wa mwathani witũ nĩ tuoka haha atĩ tũmĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ ũmĩrĩrie twagũthaitha na nĩ thaa 11 nĩ yakinya ndĩrona haha ũguo thĩinĩ wa thaa yakwa tũmĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ reke twambe tũrũge ithaa na mũtungatĩrie thimũ-inĩ arabu nĩgetha tũcoke oro rĩu onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũra kairĩte inoro nayo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare inoro reke twĩkĩre ngoro hinya na wambui wa mũturi mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa mũthĩ ngai wa mwe akũrathime kiugo kĩa ngai kĩraria thĩinĩ wa Joshua 1 ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra ndũkae gwĩtigĩra nĩ ndĩrarĩ na Musa na rĩu tondũ nĩ ngũkorwo nawe to Musa nĩeherete koguo ndũkae kũmaka ndũkae kũrwo nĩ hinya rũcinĩ rwa mũthĩ ngai nĩ aratwarana hamwe nawe no gũkuonia makinya marĩa ũkũgerera no gũkuonia njĩra iria agũkũgereria ngai wa muoyo arokũrathima reke twĩkĩre ngoro hinya
na Wambui wa Muturi. Thaa 11 na dakika 10 rucini na umuthi ni mweri 28 January 2025 agikorwo ni warahuka hindi ino ni session ya Inoro FM muci wotugino na muci wa mamilionea muci wa mili kuria tutuaga hauro milionea ro muthenya mundu inukaga ari milionea kata cio Inoro FM na ningi gathie kugerera githima na roi roro runene rukuite andu ingi na njira ya kirathimo rukamatua mamilionea za shiringi milioni 5 ta mutumia ucio twero ni Beni Githu rukamatua milionea shiringi milioni 3 shiringi milioni 2 shiringi milioni 1.5 to mothe na rukamatua muhotani wa shiringi milioni 1 age muhotani wa 500 nuthu milioni ona shiringi 300 na age shiringi 100 ona age 50 ona age 10 na age 20 horo haha session ino Inoro FM guthie guku gwo tigiti wa kura batarania gukorwo ri thiini wa paybill number 525241 shiringi ni 100 kiugo Inoro nigetha hote kuhotana na rucini ndina shiringi 20 in cash shiringi kunegereria ndwere shiringi 10 mundu wa mbere tukirikia kuhoyoro riu na shiringi 10 mundu wa keri ndakwira athiri ati we gutire hindi ungigwatie gukorwo ati nduguthie guku muthi ndakwira ni 1.5 Kenya million shillings na koguo Everton nigetha wihika hike na toro uguo to guku urehika oro muthenya ni tondu gutire hindi tuzakorwo na mbeca ngirici 10 tikira ngunegererie ni muico wa mweri na biru ni ciambia gwitana biru cia mai hindi tokeni ni ambia gwitana ni kigiambia gwitana ici ciothe reke tucirehe na njira ya gukorwo ati ni tukuhota kuhotana thiini wa kindu gigwitwo mbeca maisha indi mbere ya uguo ndunjitikirie nigetha twambe tuthie mbere ya Ngai rucini ruru Inoro muci wotugino-tana Deacon Mwathani agoshwo. Amen. AIPCK yagitumba kwirwo atia? AIPCK yagitumba gutire na urukwina thayo muno. Amen. Mwathani no atuikaritie. Ehe. No tuonete Ngai agigitutumbe. AIPCK no mugaga toria tugaga idi mutana huka ati o ta uria gwatarie kiambiriria. No tugaga uria gwatarie kiambiriria. Na uria gutarie riu. Uria gutarie riu na uria gugatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. No tugaga uguo. Aha. No amenya ona tigani makanitha rimwe tukiahuka na tikwenda gwitu Kristo ni umwe. Iguo niguo mutagitari. Kiriguo. No riu Ngai aria ugitini. Itikira gutugeithia tukumenye na nigetha tuhote guthie na mbere na kuigwa kiugo kia Ngai kiria haririirie thiini wa ngoro yaku. Thank you. Hamarito makwa njitagwo Deacon Ndongo wa Karanja. Tupetaga kĩono gĩa AIPCK gĩtuamba thĩinĩ wa parish ya Rari. Ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu. Twenda kwaria kiugo kĩa Ngai o ndagĩka citarĩ nyingĩ thĩinĩ wa Thaburi 125. Na twenda gũthoma o mũhari wa mbere tu. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni. Uria gitangĩenyenyeka no gũtũra gĩa gũtũra tene na tene. Tucinĩrwo ũmũthĩ ndagĩtarĩ ngwenda kuoyana kiugo gĩkĩ na mũthikĩrĩria. Nĩguo atĩ andũ arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩ nĩ wega twĩhoke Ngai nĩgetha nake atũhande ta kĩrĩma twage kwenyenyeka. Kĩrĩma nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na kĩrĩma nĩ kĩritũ mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩũka kĩrĩma kĩenyenyeke. Tũngĩhoka Ngai nĩ ekũhota gũtũhanda na tũtue ta kĩrĩma gĩkĩ. Rĩu mathĩna moka kana magerio na maũndũ marĩa mangĩtũkora tũtingĩenyenyeka twĩhokete Ngai. Ihoya rĩakwa kwĩ mũthikĩrĩria nĩ atĩ tũngĩhoka Ngai ũyũ atũtue kĩrĩma nĩgetha tũtikae kũgĩa na ũndũ ona ũmwe ũngĩtwenyehia. Ona rĩrĩa tũngĩcemania na moritũ ma mũtũrĩre ũyũ, rĩrĩa tũngĩcemania na mathĩna ona kana maũndũ marĩa tũngĩcemania namo, o ũrĩa kĩrĩma kĩ hinya gĩtingĩenyenyeka twehoka Ngai nake Ngai egũtũhanda ta kĩrĩma na tũtingĩtuĩka kwenyenyeka. Ũguo nĩ wega kũiga mwĩhoko witũ wothe he Ngai. Nĩ wega kuga atĩ andũ arĩa mehokaga Ngai, Ngai nake nĩ ehokaga kũrĩ o na agatuĩka ũteithio mũnene kũrĩ o. Ũguo reke twĩhoke Ngai na tũhate gwĩkĩra wĩhoko witũ mũnene kwĩ Ngai nĩgetha nake Ngai atũhanie kĩrĩma ũrĩa gĩtangĩenyenyeka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩhandwo nĩ Ngai tũhane kĩrĩma. Maũndũ marĩa tũngĩcemania namo mũthenya wa ũmũthĩ marĩ moru na marĩ moritũ na mahana atĩa matingĩtwenyehia tondũ Ngai nĩ egũtũhanda tũhane kĩrĩma. Tondũ Ngai ena hinya wa gũtũtũria na wa gũtũgitĩra. Nĩ wega ithuĩ tũtue ngoro citũ kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra. Twarĩkia kwĩrĩgĩrĩra Ngai, ciugo cia Ngai nĩ ciugaga thĩinĩ wa Isaia atĩ Ngai ndoragwo nĩ hinya na ndanogaga. Ũguo nĩ kuga twamwĩhoka ndakũrwo nĩ hinya wa gũtũteithia na ndangĩnoga nĩ gũtũgitĩra. Ũguo ndũmĩrĩri yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ twĩhoke Ngai nĩgetha Ngai atũhande tũhane kĩrĩma. Na twatuĩka kĩrĩma tũtikenyenyekio nĩ ũndũ oro na ũmwe. Tũgũikara twĩhandĩte oro ũguo
thiri no kwihoka Ngai na kumwihoka na ngoro yaku wega niguo twarikia kwihoka Ngai yes gutiri undu no mungihota ungituika wa gutwenyenia tuhoe Wambui. Amen. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ kwenda gũgũtĩa na gũkwambararia mũno Ngai. We ũtũire muoyo wĩ hinya na ũhoti na wĩki wothe wa maũndũ ma hinya wĩ guoko-inĩ gwaku. Thengiũ mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku atĩ arĩa makwĩhokete mahana kĩrĩma na matingĩenyenyeka. Teithia ngoro citũ gũkwĩhoka Ngai mũtũũra muoyo. Teithia ngoro citũ gũgũtua mwĩhoko harĩ ithuĩ nĩgetha nawe ũtũhande tũtikanenyenyekio nĩ kĩndũ ona kana ũndũ mwathani wa matu-inĩ. Rĩrĩa we watũhanda na ithuĩ twakwĩhoka Ngai nĩ ũtũgitagĩra na nĩ ũtũheaga tha ciaku, nĩ ũtũheaga ũtugi waku na nĩ ũtũkinyagĩria kĩrathimo. Ũkenda gũgũtĩa mũno mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria mwathani mĩhang'o itũ ya ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu Ngai wa matu-inĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na wĩtĩkĩrie ngoro citũ makĩria ma mũno Ngai gũkwĩhoka nĩgetha ũtũtue ta kĩrĩma Mũrungu mwene muoyo, nĩgetha gũtikagĩe kĩndũ kana ũndũ Ngai wa matu-inĩ ũngĩtwenyenia. Na nĩ anathikĩrĩria moko-inĩ maku Ngai, tũgĩthiĩ kumagara rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ĩtĩkĩra kumagarania hamwe na ithuĩ nĩgetha mwathani we ũtũire muoyo tũtikae kumagara oro ũguo tũhũ. Na rĩu ningĩ gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe mwathani ũkumagara rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩhũndũka hwaĩ-inĩ moko matheria tonete kĩrĩa gũthiĩte kũmatha. No mwathani tũteithie mũno rĩu twaumagara rũcinĩ ũtũme tũkĩmatha tuone nĩgetha tũgĩcoka hwaĩ-inĩ Ngai tũcoke tuonete kĩrĩa tũgũthiĩte kũmatha. Rathima redio na Inooro mwathani wa matu-inĩ na ũrathime Wambui nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega makoretwo makĩruta Ngai wa gũtũma kũgĩe na kanya ga kiugo gĩaku gũkinyĩra andũ aku. Ĩtĩkĩra kũmekaga maũndũ mega mwathani we ũiyũrĩtwo nĩ tha. Tũrathime no tũhe thayũ Ngai wa matu-inĩ ũgĩtuonagĩrĩria njĩra ciaku mũno na makĩria ma mũno Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũteithie ngoro citũ nĩgetha tũkwĩhoke, na rĩrĩa mwathani wa matu-inĩ tũgũkwĩhoka we ũtũhanie kĩrĩma na ũtũhande nĩgetha kwagĩa ũndũ oro ũmwe ũngĩtwenyenia. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. Wow. Mũno Wambui. Amen. He nĩndakena mũno nĩ kanya kau wahe nĩguo Ngai wa muoyo kũrathima. Ameni. Nĩ thengiũ mũno nĩ wĩra mwega ũkoretwo ũgĩtũrutĩra. Ngũmũno gocikwe Ngai. Ngai agakũhe baba yake na agakũhe gwĩtĩkĩrĩka na ũgakorwo twarithia maũndũ wega ũndũ tũraigua ngoro citũ ciganĩire. Nĩguo ndacokia ngatho mũno nĩ kanya kau wahe nĩ ndakena mũno. Namba yaku ndĩraheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua wa Kĩrĩita ũcio nĩ mũrata witũ mũno na nĩ mũthuri mwega. Okay, na nĩ mũcirika kanitha-inĩ witũ. Nĩ arĩaga gĩathĩ. Nĩ arĩaga. Nĩ wega nĩ wega. Thengiũ mũno nĩ ndakena mũno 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 mũno. Ĩtĩkĩra mũtungatĩri ũtanathiĩ tũhoere andũ mangĩenda gũka kũrĩ Kristo nĩgetha tũmainĩre karwĩmbo. Reke tũhoe. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we ũtũraga muoyo tene na tene. Ngoro ici cingĩenda gũgũcokerera mwathani ĩtĩkĩra gũciyũkia na gũciamũkĩra. Tũgũkiuga gaku gĩatwĩra arĩa makwĩhokete mahana ta kĩrĩma. Teithia ngoro ici mwathani cia kwĩyũkia cikwĩhoke nĩgetha nawe ũcihande ihane kĩrĩma citikanenyenyekio nĩ kĩndũ. Mwathani wa matu nĩ ciamũkĩre ũthamaki-inĩ waku na to ũguo wiki mwathani ũtuĩkage mũrĩithi mũmenyereri na mũikaria wa ngoro ici ũgĩciheaga ũtugi waku Ngai. Thĩinĩ waku na wa mũrũgũ Kristo ndakũhoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. Thank you mũno Wambui. Thank you. Njogo ĩrarĩra na hau mũtungatĩri-inĩ yaku. No ũkorwo ĩrakwĩra ũngeithie. Ndakũgeithia mũno na ndakena mũno Wambui nĩ kanya kau. Oro na nĩ ndakena wĩ mũtungatĩri mũkeni ndikoni. Nĩguo. Ngai agũtware ikĩro ingĩ. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa mũgũcemania na Bishop Gatimu mũgeithie sana. Nĩguo. Na Kristo mwĩke maũndũ mega nginya kũu mwena wa Rari Gĩtuamba na kũu Wanjĩra nĩ Rari. Nĩ Rari. Ĩni. Thank you mũno Wambui. Thank you. Na gũthaka rwĩmbo rwĩ harwa Sarah Kiari rwĩtagwo Wamtumainio Bwana gũtwarana na ndũmĩrĩri yaku ya Psalms 105. Nĩguo 125. 125, sorry. Yeah. Asante. Thank you Deacon. Thank you mũno. Ndũ ndũnageithia mama githĩ ndũkũingatwo. Githĩ tikio ngĩte nĩgetha ũnjĩre ngeithia mũtumia, ngeithia ngaũ. Okay, ndĩkũgeithia mũtumia wakwa etagwo Teresia Mũthoni. Na twana twakwa. Rũcinĩ makĩharĩria gũgĩthiĩ cukuru. Na ngĩgeithia cirika othe a kanitha wa AIPCK Gĩtuamba. Thank you mũno. Asante sana. Thank you mũno ndagĩtarĩ. Aya, thank you. Haya.
Dikonia Kirekia Sara Kiarie rebo wa mtumainio bwana gutwarana na ndomereri ya tuhujeria thaa 11 na dakika 11 rushini mushio mami ili rembesha maisha Inoro FM ni na shirigi giri 10 moko na shirigi giri 10 nyitete ihofa igere cia shirigi giri 20 ugwo ni kugate muhotani wa mbere kahidini gaka rebo roroge dirajuke de mwethe na muhotani tocio hana tawe tofauti ya muhotani ucio nawe ni ati uyu netikirete ku SMS ya kigathi thina wa 525241 shirigi gana rimwe agekira kiugo Inoro nigetha hote kuhotana ona ningi agetikira ati we niagurete vocha yake. Wewe mbona hujanunua vocha sasa? Alafu sasa tukishindana mamili useme ati hujapatiwa mapesa wewe. Harakisha nikupe pesa sasa hivi narudi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika milele oh milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatingizika Etako Sara Kiarie reborega na jomo wanya thirani ya kinya mushire woguo hatiri rutangaja pesh nigwihoka nigukirugita gacaiwe haya na korodo gukirugita gacai riu ni urakimenya uria gugukihana
Elda Wamburu ni aroka haha uguo itigitie dakika 10 thinashara nigetha nake tuhe kiugo kana itigitie dakika 15 thinashara kana itigitie dakika 20 nigetha nake tuhe dakika 10 cia kiugo uririkane muthenya umuthi turatiri ha kiria gigituma Ngai agucokie weru-ini na maundu maria mangi tuma ithuĩ tutwarwo weru-ini na turahoire turauga ati ni tukwenda kuma turi ahotani. Mwalimu Kimitu wa Mori Ubuchana Primary School and Junior School Gatudo no thank you. Catherine Getao Shikothe Giokaire tugaka twathomaga nako gekure go mwena wa Gatanga ndukigeithike kairetu ndakenyire gutindania nae muthenya wa Friday. Reverend Gatemi APC Gano Rathimo ni kiugo kina hinya tuhunjeria dikonio cia thengio. Peter Gethe na Machakos Country Bus. Habari gani? Rembesha maisha Mamili Tuesday. Ajira patron murithi wa Kang'ara geithike na maina wa maguru mitambo-ini muno kiria Inooro FM orodo muno na nginyagia members a PPCA Tetu Parish PCA Gaithuri Church mukihurukia mwanake wa Mr. Mrs. Sabina wa maina muthenya wa umuthi guku gitugu kirurumi sub location Tetu Nyire mukero pole ni mzee Mwangi Jogo. Amen Roja wanya maukauga amen kore kiugo roshini ona tito ashaiwa marigiti ugakenjira ati reboru Ramadan sana aganirwende muno makiria tondu rajirati mukawa-ini andu othe makuinaga tari national anthem ona nginyagia mundu gwitwo Wanyoike mechanic. Asanti Drago wa Farm Corona ene ndakuona kigeje mashabiki mothe orodo mwana mukurino wa Boboro na kemuno na agakenjira ati mukurino wa Boboro ajiratia hera pole kuri Samuel Kigamba mwene Garariga tugithie kumagaria mamu wao mothe kure Garigari Muru Ngai atuike wa kumuhethayo. Pastor Maina Chaplain Eldoret Maina Njage barikiwa tena sana orodo mwana dere bona John T hokiuga oro na ke mitambo-ini Kirenyaga and good morning okauga asanti tuko pamoja salama ajani wake ona ginyagia Mr. Madharawa kore gomena wa Gaturabu Charino Robu Charidari kwa muthenya wa Friday ashema tuthikagiriria fiyo kabisa orodo mwananyi na wa mogo ageithe kero na kemuno makiria santi Rachel Jenga kuma Iraq Baghdad ne muraririkana hare mbesha maisha tende hakuiko ne yana besha thini wa 525241 shirigiga na rimwe kiugo Inooro haha ugoroka nao kahotandra mamili oro muthenya turakorona milioni oro rainuka na besha vari ndugetikire ro nayo taranirio ho aya mudogo eto wa Karo wa Jujaki daga kenjira atiriri ndimahoere muno tondu brother yake arahurukire December riu ningi ni kazi ni yao poleni sana uria wahurukire Friday no kajira mathikoni Friday poleni sana na Ngai akorwo hamwe na inyuĩ mama Karo wa Jujaki orodo muno na nginyagia mundu gwitwo aria mokurino akajira Jesu ni murithi arahura mugobida na Peter Githina na Edia Gari Gara na kurino othe marahoke rucini ona Kanyoro kufana thank you ni ndo adumiriri yaku Wamtumaini yo Bwana kimwenda wa marigiti ugakinjira thoko-ini ni mwarahukite wega biu mugithererukana kona ciothe no Inooro FM wamtumaini yo Bwana wamtumaini yo Bwana wamtumaini yo Bwana wamtumaini yo Bwana ya watatengezeka milele Joseph Mwathi wathu weki hoya kagima ona Nisa Nixon Boroa dugire kuma Kindaruma Naivasha Highland gwa shida na tuhama muno therero kama ina wakibogoyo Hotel Asante. Hi my name mate ni moganirie muno mwena Jomo Wini Wamboi silent listener from Keno Murang'a County kaidia mashabiki mothe Asante. Jomo no igwa orodo mwana Samuel Idogori ithuku mushaka Gatũndũ North wamtumaini yo Bwana. Sasa Wambo Mamili ndio huyu hapa. Wambo Mamili sasa akona pesa mkononi. Wambo Mamili matrili na arenda gukunegereria mbeca ciringi ngiri 10 cia mbere kamwira 1.5 million shillings zire cinge theire haha uguo moko-ini gacionoro nacio cindoretio na mbeca cikanjira Wambo ithu turetha muhotani ukinyitie miaka 18 muhotani oni areketie guthie kwa Rembesha Maisha makanjuri arathie ati araninga mera muhotani uyu ri arathie kwa Rembesha Maisha na njira gukorwo ati ni athiete thiini wa vote yake kagura 525241 ciringi igana rimwe agekira kiugo Inooro nigetha hote kuhotana ni tondu ni aramenya ati mahinda-ini maya ni ekuhotana ciringi ngiri 10 ona ningi tugiikaranga ni
gucoka hotana ciringi 10,000 na mahinda ma kuhotana ti mangĩ. Shesheni yaku nĩ kahinda kega nĩgetha ndore draw yakwa haha ũguo nyone thaa 11 na dakika 20 mũhotani wa thaa 10 ndekie kumuhebesha thaa ici nione nani huyu alikuwa amekuja, alafu tumtafute na wetu tumpatie pesa. Na mbere ndiranengererio Peter aretwo my brother Karasbo ni gaitugetagwo Peter wa Weru wa Muturi, na kewe aretwo Peter, namba yake ya thimu ni 0703 karikana 305. Wacha tumtafute sasa hivi tumpe pesa. Hello John, uhoro wa rucini? Acha ndiye na uru Mwathani Jesu Kristo akumio. Ibara ni orogosho. Amen. Johnny, ni njitagwo Mbai wa Muturi kuma kwa Inoro FM rucini. Agakumenya gakuigua. Thengio muno mwana itu. Gitumi giakwa gia ukuhura ni tondu computer ihaha ya ndutira ritwa John 0724 ikarikana 825. Iyo ni namba yaku ya thimu? Iyo ni yakwa. Na ritwa riri John ni riaku ria givande? Wega. Rigacoka rikarumurwo ni maritwa mariku? Maina. No koragwo ku? Na uko kwa rugongo wa cui. Rugongo wa cui ndurite gwatia? Karuweka ndakweka njahi. Kakweka njahi. Ndukire muthikiriria uria weka nigetha uke kwa rembesha maisha nigetha wetero ciringi 10,000. Tuingiraga thiini wa M-Pesa. Wathie pay bill tuwekira 5241. Waikia ciringi 100. Ukandika kiugo Inoro. Ugatuma ugeterera. Niguo. 10,000 ugukete nacio akirugo itu. Wira ni muingi. Wow, congratulations. Waikuruka na hausho yogeithirie cifo wa mbia. Iroguo. Na cifo ciro na cifo macaria. Obe. Na andu othe acoi na andu hawidi ya matuto kuria ndarereirwo. Iroguo. Asanti. Njiterire Vita we thimu riu Vita ndero ya thimu Vita 0703 utaki pesa riu niki na riko wacine ni nyambe ndirihire kia matariu thaa ici uguo menya kiu ni tuma no riu nawe ni mbeca ndiragwitira hau chukui sasa Peter Wainoro FM. Twi nake haha hai maritwa maku mothe ma kivande. Gitego Francis Tangadungu. We mwena uriku? Uikaga atia? Ni ukoretwo uingirite kuria kwa rembesha. Kudurite ku o muthenya o kiroko. Utari umuthi kuingirite ta thaa cigana? Igirire imwe. Igithomwo uguo nawe andu mahorerete uguo waingira. Milioni imwe. Ni ya Francis Ng'ang'a wa Ndung'u. Thank you very much. No tida wega my brother. God bless you. Fita nginya riu ni arenga thimu riu ni Fita ndikumwetha ringi reke njathane na muhotani no Fita tiga citacokagio we madaci cokia na rimwe Ngai atuheage thikiririe mario yaga thimu maita maingi muhotanaga ngaigua nginya mundu arahotana milioni 5 urethwo nduroneka angi arahotana milioni 3 nduroneka riu ni na ni muthenya waku wa kuhotana wagaga niki wamenya ni ukire kwa rembesha chukua simu tondu Fita twendaga gu confirm ati mbeca cio already ni gwikirire no ko ni cicokagio mwarega kuya thimu maita meri matatu tungicokagia tukahe uria wi hakuhi Fita no wahotana na gutuika ndano ya thimu no igwa ni twamugeria nae muthikiriria 0703 namba yake erikite na 305 not kuga tidri na mbeca ingĩ nacio iria ndatigaria ciringi 10,000 nigetha ngone munengererie na we niwe ngunengereria mbeca ici Fita ni agwira tondu nake ni kuga ati onaga kuya thimu umani ati ni egukite thiini wa rembesha maisha tondu kindu kimwe njoi na computer no gutiri hindi ngigucagura utokite kwa rembesha maisha koguo Fita ni njoi ni egukite kugereire mutaratara-ini wa 525241 ciringi 100 kiugo Inoro ino 525241 ni pay bill na henderia etirio muigana wa mbeca kira ciringi 100 acoka ni get your account name ekira kiugo Inoro noguo niguo ahotire gukorwa akihotana mbeca vari riu nawe ni ngwenda ukioro haha na nigetha hote kwihotanira na mbeca iria gukorwo githie na mbere na kwihotanira ni haha uguo oro uguo ndakwira ati mutaratara ni 525241 ciringi 100 kiugo Inoro nigetha uikare na mbeca mfukoni gicokereria turore rugano rwa hagari na turore muthemba wa muthia wa weru muthemba wa kere Metogo gokogo saje jesoga toro mekanga dakameyo yakuedera gemeya dakogo gosa mwadhani
kwa Jesu na nowe wiki mohonokia wakwa reudi rena ndugenie Jesu ni ajiganete owego tukugosate Jesu Jesuga zoromekana akameyo yakuedera yameya gakobo gosa mwadhani Mwathani rwimbo rå ndaiguaga rå kinwo hä ndä ä rä a andå moka gwä Kristo na mahonoka niä nä ndäraigua kå he chance Peter ihinda rä a kerä ndä må gerio ro haha tarega kuya rä a gatatå tusonge ndäguo kiugo gĩaku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra ũcio nĩ Peter tumugerie tuigue kana nĩ ekuoya thimũ Rembesha Maisha Millionaire Tuesday 525241 ciringi igana rĩmwe kiugo Inoro nĩtũ gũkũgoca Jesu kaibitagĩre thimũ kũ Jesu Hello. Peter Yes, Wambu. nĩ kwega biũ mwathani agocwo Ngai agocwo mũno Wambui. ma nĩ ũkũigua ũrĩa ũkũnjĩtaĩgana nĩguo kũregete kũnjoera thimũ ta maita merĩ matatũ ma Peter Ui na nĩ ga confusion gatoro tondũ niĩ njũthire ndacoka ndakoma. Ngai wagĩkoma mangĩkwaragĩria haha Ngai mwathani Rĩu ndĩa kerĩ ndiagĩthiĩ kuoya rĩu ningĩ ndagĩtinya no nĩ ngũkĩmenya nĩ ũkũhũrĩra rĩngĩ Wambui witũ. nĩ ũkũigua kamũica buno Peter nĩ ũkũmenya nĩ ngũkũhũrĩra tondũ in fact nĩgetha andũ onao magĩkĩre ũira mbeca cia mbeca nĩ irĩagwo na niĩ ndũrĩte njũthĩte no rĩu ndakiugaga rĩu mũthenya ũmwe Ngai no arĩhingũra gacĩra nyone kĩndũ na nĩ ndakĩona 10,000 na ndakĩra Ngai no wega tondũ ona nĩ ngũhoete kĩndũ ndarĩga njũkagĩra thaa 9:30 eka mũbango nyuma nako kwa ũmũthĩ na this week na tiuma kinya na plani harĩ ingĩruta kinya ona one bob atĩa na Ngai nĩ ahe 10,000 rĩu na niĩ ndĩrera Ngai nĩ wega mũno na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgeragia Ngai nake amũhingũrĩre njĩra ndũkĩoye guoko tũine nĩ tũgũ
Hello? Woe guoko na iguru tuine tuge ni tugu. Yesuga turumeka gai Yesu sakame yakuwezera yame yani tugu osa mwathani wambu mamili wambu mamili wambu mamili rembesha maisha na matrili na mabili mapesa kwa Inoro FM rembesha huko kete thaa cigana kindu thaa ikumi kindu thaa kindu sam ndira mukwaragia no cio muma muturume acio umai na njomo etagwo njomo igura riu ithaa riu kuma kindu thaa kete na I think kuma thaa ikumi na nuthu I think kindu tocio yeah riu nawe woka na nĩ matondu haha ngũcagũraga mũhotani wa mbere ũrĩa ngũheaga uma wa thaa ikumi I think riu nĩ niĩ nyumo wakere tondu wa mbere nĩ njiguire na ndaigua atĩ niĩ ndamba gũcoka ndamba gũcoka tũrĩngĩtie na Wambui witũ rĩu rĩ Peter ũkoragwo gũtamba ũnjĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo gũkũ wanyu nĩ kũwĩkaga atĩa nĩ mĩbango ĩrĩkũ uma nayo na ndumuona ndururu rĩu rĩ mĩbango ĩrĩa nyuma nayo nĩ gũkorwo na ageni this weekend na rĩu ona kiuma kinyona kĩ no nĩ gũkĩra Ngai ake kwenda gwake ageni akĩ koragũrĩrwo mũirĩtu na ndũranjĩta Peter nĩkĩ Aya, Wambui gũkoragwo wĩ mũnabii haya nĩkĩ nĩ mĩbango ya mũthemba tũtĩkama hĩndĩ tũgwĩta mweri 8 in fact mweri 8 February yes February nĩ gũkorwo na mweri ũyũ and then na hau ũguo mbere nĩ gũkorwo na mathaka macio wakĩgweta na nĩ gũkũhũrĩra thimũ Wambui gwĩte gwitũ nĩ Embu haya Embu habita witũ ũndũ gwĩtagwo kĩa Njokoma nĩ kĩa Njokoma Embu ona Gĩkũyũ kũu ni gũkũ kwa Aleki kwa Aleki umanoti mapesa huyo Aleki ũcio wa Inoro kũu kwanyu ndakĩmũmenya ũcio na nĩ mũini witũ twendete rĩu niĩ ndĩ wa gũkũ ũguo kĩa Njokoma rĩu kũu mategũgwĩta Peter magwĩtaga atĩa niĩ njĩtagwo Karispoa rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo rĩa utani kana Kariuki Karispoa ndirĩ ndakũhe mbeca hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthererũka we nĩkĩ ndaigua tarĩ ndakũhe mbeca rĩngĩ niĩ ndũrĩ wahe kĩndũ Wambũ rĩu nĩ ndĩ rĩu ndanjia kũheo rĩu atĩa nĩ tondũ kinya ona mirioni ithatũ ngũkĩheo nawe ũmenye ndĩ wa kĩrathimo ũragĩa ithano ũkahũrĩrwo thimũ haha Jehova Ngai arogocwo na igue mahoya macio ameni rĩu kairĩtu karĩa karagũrwo getagwo atĩa getagwo Fayo rĩa kĩrĩ ĩkĩte Mũrang'a kwanyu aiya nĩguo we wakĩreherwo indo Peter we wĩrĩre mareke ngwĩre Ngai nĩ mwega niĩ ndagĩcokia ngatho mũno na niĩ nĩ ndĩraga andũ tondũ ona niĩ ndĩragĩkinyĩte andũ kakĩgĩa ndauti gakĩrigwo atĩ nĩ cikĩrehagwo wende ĩrĩkũ na nĩ arĩkũ marĩaga rĩu na niĩ nĩ ndagĩciria 10,000 ũhoro wa ma tamakama rembesha maisha mwisho mamili mapesa mamili 5241 nĩguo gũthiĩte nĩ namba ĩyo wĩkĩrire akaunti Inoro gacoka tatũmakaga na gakwa rĩu nĩ tũkũmi rĩu tekĩrĩ thimũ-inĩ ya Wambui witũ koguo nĩ wamĩona no ũconfirm nĩ wamĩona ũhoro wa ma biũ na message kana nĩ yamba kũnjũkĩria gacoka ndaigino rĩu ningĩ tondũ nĩ nyumanaga ũguo gekwotaga ũgwĩciraga nĩ ka girlfriend gatũma message ti ka girlfriend nĩ kinya nĩ nditahĩte wĩra rĩu ndwakigua nĩ kũika maraika nĩ ndaigua ũhoro wa Wambui witũ rĩu rĩ atĩ magwĩtaga ithe wa Vayo niĩ njĩtagwo ithe wa Vayo kana wa Violet ithe wa Violet na nyina wa Violet ĩ hau nyina wa Violet ĩ hau nyina wa andũ wona kinya ngũkĩrĩte kinya kũhoya rĩ anga nĩ egũthiĩte gatoro biũ rĩu kiuga njũkĩte kana mbehoe Ngai koguo rĩu nĩ aramenya ageni nĩ magakora gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndirakĩmũkĩria njetereire gũkinya kĩndũ citi nĩgetha akorwo igenia gatoro ndĩmwĩre rĩu athiĩ eke shopping ũmwĩre sweetheart ndĩmwĩre sweetheart maũndũ nĩ mega Inoro nĩ yathondeka maũndũ Ngai nĩ agerera Inoro nĩ tũgũka kũracĩrio rĩu ageni athoni nĩ makona gĩa kũrĩa
makona kitu gĩa kũrĩa kwanza kitu kĩega we. Ũmũinĩre ta Mũrĩithi John Walker, mũrata wakwa tarambia tarambia wone ti therũ, mũrata wakwa tarambia. No akamenyeka rwĩmbo kau? Kau nĩ ndakamenya ka John Walker. Keho kainagwo wega na tikandaci tikangoma. Kau tikangoma icio nĩ nyĩmbo cia kautiga nyĩmbo cigakoma tikoragwo. Gũtirĩ? Tutinagĩra ngoma ithuĩ tũinagĩra Ngai na tũkainĩra andũ nĩ ũndũ wa mataro. Congratulations. Thank you so much, Mandiri. Thank you so much. You're welcome. You have a good day, my sister. You too. Tarambia wone titheru, murata wakwa tarambia, tarambia wone titheru, we murata wakwa tarambia, tarambia wone titheru, murata wakwa tarambia, tarambia wone titheru. No haria tutari na matharo ro nitũngĩaringithia. Atoraga onyororagio ukora thena kinyokure andũ akwa nyuma gĩkũmena kwendana na mũgiĩki atondo nĩ mũico wa mweri mũkamwendwa tũtarambia mũrata wakwa tarambia tarambia wone titherũ mũrata wakwa tarambia tarambia wone titherũ. Ndagũthaitha na nĩ harĩ mũndũ ũngĩgũtarithia ta mũndũ ũgwĩtwo Peter kana ithe wa Violet ũcio ũretereire athoni na ndararĩ kĩmwe magĩũka kũmũracĩria ararigagwo ngũmarugĩra na kĩna ndirio na ciringi na ndinamũria arutaga wĩra ũrĩkũ kana akoragwo wĩra ha nĩ kaba ingĩakorwo ndamũria wĩra ũrĩa arutaga no ndamũthikĩrĩria aranjĩra nĩ aritaire koguo titaare wĩra tondũ nĩ aranjĩra ndauma ciringi na ndauma mũbango wa gũciona nginya mũtumia kũrigagwo nĩ nako na rĩu athoni nĩ makarĩa na manyue ona nginya mwendo wake ũkĩrĩa gũtara mbeca na ici nĩ cia mamĩlĩ mũciĩ wotu gĩnotana rĩu ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩ atare ciringi 10,000 iria ngũmũnengereria aracitara thĩinĩ wa 525241 ciringi 100 kiugo inoro nĩ ũguo 1.5 million Kenya shillings Tuesday millionaire ainũke na mbeca bari na makĩria moguo nĩ twambaga gũkũhe ici cia gũgũcamithia ũkaigua yes. Aya reke tũtigĩre hau Mũrĩithi John Walker. Wone titherũ mũrata wakwa tarambia tarambia wone titherũ. Rĩu nĩ njũĩ pastor Macia hoire agĩciria Kawambũi agũire Mũrĩithi John Walker arauga mũrata wakwa tarambia wone titherũ atĩ Ngai nĩ okaga nĩ thaa 11 na ndagĩka 39. Elda Wambũrũ nake nĩ njũĩ arahoya korie Mwathani Ngai Wambũi ndekũninĩra mathaa marĩkũ ndũreke nguonie cukuru kĩndũ kĩmwe ithuĩ twathomithagia kothi-inĩ ya media studies nĩ ũhoro wa time management mathaa tĩona waheo ndagĩka 2 ũkĩarivariva nacio rembesha maisha 525241 ciringi 100 kiugo inoro nĩgetha ũhote kwĩhotanĩra kĩambĩrĩria 16 tũthiĩ na ihenya na nĩgetha tũrorehe mũthemba wa kerĩ wa werũ na itũmi iria cingĩtũma ithuĩ tũhorwo tũgĩtwarithĩria werũ. Hagari na Ishmaeli atĩrĩrĩ Sarai mũtumia wa Abrahamu nĩ agire kũmũciarĩra ciana no nĩ arĩ na ndungata ya mũirĩtu ya kuma Misiri yetagwo Hagari nĩ ũndũ ũcio Sara akĩĩra Abrahamu atĩrĩrĩ Mwathani rĩ agiria kũgĩa ciana kaĩ ũtangĩgĩkoma na ndungata ĩno yako ya mũirĩtu hihi yahota kũnjiarĩra mwana nake Abraham agĩtĩkĩra ũguo Sarai augire koguo rĩ Sarai agĩkĩnengera Abraham ndungata ĩyo yake yetagwo Hagari ĩtuĩke mũtumia wake wa kũigwo. Ũndũ ũyũ rĩ wekĩkire thutha wa Abraham gũkorwo atũrĩte Kanani mĩaka 10 nake rĩ Abraham agĩkoma na Hagari akĩgĩa nda. Rĩrĩa amenyire atĩ ena ndarĩ Hagari tathikĩrĩria kiburi kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe twĩtware werũ-inĩ tũgeciria atĩ nĩ Ngai ũratũhe punishment na nĩ ithuĩ gwĩtwarĩrĩria. Hagari rĩ nake Abraham agĩkoma na Hagari akĩgĩa nda. Rĩrĩa Hagari amenyire ena nda tathikĩrĩria mũcabu no atĩ akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na kũnyarara Sara no anyita akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na kũnyarara Sara. Sara agĩkĩra Abraham atĩrĩrĩ ũru ũyũ ũnjĩkĩte na njĩkĩtwo nĩ ũyũ mũiru ũrogũcokerera niĩ mwene nĩ niĩ ndakũnengerire ndungata ĩno kuma yamenya atĩ ena nda ĩkĩnyarara gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ no matharau Mwathani ĩratuithania ũhoro-inĩ ũcio na andũ na kĩhoto. Number 6 no Abraham agĩcokeria Sara atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ndungata yaku na nĩwe ũmĩathaga ĩka nayo ũrĩa ũkwenda. Sarai agĩkĩnyarira Hagari o nginya akĩũra. Na rĩrĩ
Mũraika wa Mwathani agĩtũnga Hagari handũ harĩ na gĩthima werũ-inĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Shuru, akĩmũria atĩrĩrĩ, Hagari ndungata ya Sarai, uma kũ na wathiĩ kũ? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, niĩ mwathi wakwa nĩ Sarai ndĩrorĩra. Nake mũraika wa Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, coka kũrĩ we na ũmwathĩkagĩre. Uache maringo, atĩ coka kũrĩ we na wĩke atĩ ũmwathĩkagĩre. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩngakũhe njiarwa nyingĩ ũguo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkahota gũcitara. Ningĩ nĩ ũkũgĩa na kana ga kahĩĩ na ũgagatua Ishumaeli, amu Mwathani nĩonete mĩnyamaro yaku. No mũrũguo-rĩ agatũra orũraga ta ndigiri ya gĩthaka, agatũra ogitaga andũ othe, nao matũre mamũgitaga, agaikaraga amũranĩtie na andũ ao othe. Hagari agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩnyonete Ngai na ngaikara muoyo, koguo agagĩta Mwathani ũcio wamwarĩirie Ngai ũrĩa wonaga. Koguo nĩkĩo gĩthima kĩu gĩagau gatagatĩ gĩa Kadeshi ka Beradi gĩtagwo gĩthima kĩa ũrĩa wĩ muoyo ũnyonaga. Na rĩrĩ Hagari agĩciarĩra Abraham kahĩĩ gake Abraham, agĩgatua Ishmaeli. Hĩndĩ ĩyo Abraham arĩ wa mĩaka 86. Atĩ number 4, nake Abraham agĩkoma na Hagari akĩgĩa nda. Rĩrĩa Hagari amenyire atĩ ena nda, akĩambĩrĩria gwĩtia na kũnyarara Sarai. Sarai agĩkiuga atĩrĩrĩ, ũru ũnjĩkĩtwo ro gũcokerera Abraham, agĩkorwo ndũkuoya ikinya. Kristo na Mwathani arathime kiugo gĩake rũcinĩ. So nĩ tũrarorire mĩthemba ya mawerũ kiumia gĩtiganĩte, na rĩu ningĩ tũracoka nginya mũthenya wa ira tũrarora itũmi iria cingĩtũma Ngai atũcokerithie werũ, na tũracirora ciothe. Na rĩrĩ nĩ harĩ werũ mũthemba wa kerĩ, na werũ ũyũ mũthemba wa kerĩ tondũ wa mbere tũraugire godly driven, kana nĩ wa Ngai gũgũtwara we mwene akĩonera na akona ũyũ nĩ guoya ndware keheri-inĩ. Na nĩ kũrĩ werũ wa gũtwarithio nĩ andũ, na nĩ kũrĩ werũ wa gwĩtwara we mwene. No ningĩ werũ ũyũ wa gũtwarithio nĩ andũ na gwĩtwara nĩ ũkoragwo nyitanĩte, koguo nĩkĩo ndĩrauga kwĩ mawerũ mĩthemba ĩrĩ, wa gũtwarwo nĩ Ngai na wa gwĩtwara. Ũyũ wa gwĩtwara maita maingĩ nĩ hakoragwo hahucikĩte mũndũ. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Hagari rĩ, nĩwe wetwarire werũ-inĩ ta ũrĩa andũ aingĩ rũcinĩ mekĩte, na nĩ Ngai ũranjĩrire ngwarĩrie kiugo gĩkĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aingĩ thaa ici marathĩnĩka nĩ kwaga kwĩnyihia ta Hagari. Mũndũ gwĩtwo Hagari arĩ werũ-inĩ wa gwĩtwarĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũmenya ena nda, amenya na tũindo Sara gũkũ ndũngĩkĩohanda, na nĩ wona rĩu Abraham nĩ approve atĩ ti ũkoragwo na thĩna, koguo thĩna nĩwe Sara, we no ũkorwo nĩwe thata. Akĩambĩrĩria kũnyarara Sara, akĩambĩrĩria kũmwĩka matharaũ, nake Ngai akĩmenya gũtithiaga ũguo, akĩarahũra thamiri ya Sara, na Sara akĩambĩrĩria gũtaũka atĩ ĩno nĩ ndungata na aramwĩka matharaũ, na ili hali nĩ Sara nginya rutire woni atĩ Abraham oya mũirĩtu ũyũ komanie nake nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩraremwo nĩ gũgũciarĩra. Sara mũndũ gwĩtwo Hagari agĩa nda ya Abraham, ambĩrĩria kũmenya rĩu nĩ akinya. Hagari reke ambĩrĩrie mwĩtĩo, arahĩtũka njogwa kita, rĩngĩ ndĩrageria kũimagine ahĩtũkaga nja gwa Sara, akĩmuonagia rĩu nĩ ũrona Sara nĩ hĩndĩ ĩrĩ na mĩeri 6, nĩ hĩndĩ ĩrĩ na mĩeri 7, we ũkuĩte kĩ? Sara agĩkĩigua ũru ngoro, nake Ngai amũtimũria ng'ũrũ, for God is not unjust. Hebrews 10:10, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ kana akĩambĩrĩria kwarĩria ngoro ya Sara. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa Abraham athiaga kũria Ngai gwĩka atĩa, Mwathani amwĩraga ĩka ũrĩa Sara uga, tondũ Ngai ti mwagi kĩhoto. Korwo mũndũ gwĩtwo Hagari ndambĩrĩirie mwĩtĩo, ndĩna manginya ũmũthĩ tũngĩthomaga matũrire kwa Abraham, nginya agĩgoka kũhikia Ketura hita rĩngĩ mangĩagairwo indo hamwe, no nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa mũndũ gwĩtwo Hagari agĩtwarwo werũ-inĩ. Hĩndĩ ciothe ũgĩthoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Hagari wĩragwo athire werũ-inĩ wa Kadeshi, Pereni, ũyũ ningĩ nĩ werũ ũrĩa tũrera atĩ Ngai ũrĩa ũnyonagĩra, na nginya nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twathomire atĩ akĩheo maĩ arĩ oro werũ-inĩ. Rĩmwe mĩtugo itũ rĩ nĩtũmaga twĩtwarĩrĩrie werũ, na mĩtugo ya mũndũ gwĩtwo Hagari nĩ ũraigua yandĩkĩtwo nginya Bibilia-inĩ atĩ nake hĩndĩ ĩrĩa Hagari amenyire ena nda akĩgĩa, amenyire atĩ ena nda rĩ, akĩambĩrĩria gwĩtĩĩa na kũnyarara Sara. Kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma wĩtwarĩrĩrie werũ nĩ kwambĩrĩria gwĩka andũ matharaũ, nĩ kwambĩrĩria nginya hita rĩngĩ gwĩtua we ndwathagwo. Andũ amwe nginya mathiĩte werũ-inĩ, mũndũ ageciria atĩ arauma wĩra na matharaũ harĩa andĩkĩtwo tondũ ndarenda gwathwo, agathiĩ gwetha wĩra kũndũ kũngĩ, agakora nĩ hĩndĩ aingĩra werũ gatagatĩ, tondũ mũndũ ũcio ahanĩte Hagari. Umeanza kukuwa na kiburi, nginya andũ makũigire nyũmba magĩkũiga, ũkĩambĩrĩria kũmathara, ũkĩambĩrĩria kuona we nĩwe wakinyire. Andũ acio ti andũ, nginya nĩ wariganĩirwo nĩ ngatho, nĩ wariganĩirwo hĩndĩ wa marĩragĩra ũtarĩ na school fees, nĩ wariganĩirwo hĩndĩ wa marĩragĩra nginya ũtarĩ na gĩa kũrĩa. No rĩu tondũ nĩ wona kawĩra nĩ wakinya, nĩ wambĩrĩria kũnyarara nginya hita rĩngĩ mwana wa mũtumia ũcio agũteithagia, tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ nake nĩkĩ atarĩ wĩra, ili hali ndũraririkana mwana wake ndarĩ wĩra, no na atarĩ wĩra nyina nĩ anagũteithia handũ. Rĩu nĩ wambĩrĩria matharaũ. Nĩ andũ igana tuonete nginya ta rĩngĩ mũndũ arakinyanĩra akambĩrĩria kwĩyandĩka wĩra, akambĩrĩria
kuona mumwandiki nĩ taki ũyũ hita rĩngĩ na nĩguo ndaiga biacara yakwa yatherema kũmũkĩra-rĩ na ndirege o ta ũrĩa ngoretwo ngĩra hunjia ona ũngĩiga kanitha ũthereme atĩa kana baba wanyu wa kĩroho ũrĩa wakũrerire na kanitha wa andũ atatũ ndũkamũkĩra kuwa na heshima jamani ama uende kwa wilderness na Ngai agagũtwara kĩa hinya ona ũngĩgakinya ta rĩu niĩ Wambũyũ na thereme thĩ ĩno yothe ũguo Ngai anduĩte gũtirĩ hĩndĩ ngakĩra maitũ witũ Rebeka kana nĩ oĩkaine nĩ andũ kana ndoĩkaine omani atĩ ndaumire hau lazima ni mheshimu ona ingĩgathiĩ thereme atĩa gũtirĩ hĩndĩ ngakĩra Madam Rose Kũmathoro wanyandĩkĩte mbere na thaa ici ngire Dr. SK Macharia na Mrs. Gathoni Macharia arĩa manyandĩkĩte ona ingĩgathiĩ thereme atĩa thereme na thereme kũmakĩra itangĩkagĩa na gĩtĩo nao kũririkana harĩa Ngai andutire ona ũgĩtherema kũmakĩra Mungu anakurudishanga kwa wilderness rĩu rĩmwe nĩ tũgĩaga na werũ wa gwĩtwarĩrĩria nĩ tondũ wa mwĩtĩo na mwĩcabuno ta mũndũ ũgwĩtwo Hagari no korwo rũcinĩ nginya harĩa ũrarĩra ona ti wĩra mũthũku Ngai aramenya teceka biũ nĩ tondũ wakinyire haha kawĩra gako gĩtĩa waiga biacara no gũtirĩ mũndũ ũhuhagia kuma hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku ciambĩrĩirie gũthũkũma andũ arĩa magũteithagia mbere nĩ wariganĩirwo nĩo wambĩrĩria gwĩtĩa na gwĩcabuna ta Hagari agakuoya agagũtwarĩrĩria werũ-inĩ rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ matirathĩnĩka atĩ tondũ Ngai nĩagũthũire nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩte ũteceke ili wache majivuno kama Hagari sawa sawa waremera Ngai ũgacoka werũ-inĩ hatirĩ shortcut werũ wa gwĩtwarĩrĩria na nĩguo andũ aingĩ marĩ rũcinĩ rũrũ Kristo angĩrotũteithia kwĩnyihia tũtigetwarĩrĩria werũ-inĩ na andũ arĩa me mbere yaku wa heshimu jamani Hagari angĩatĩire mũndũ gwĩtwo Sara nginya mũthĩ mangĩrĩ na Abraham Didiaga didini wa roho 525241 shiringi igana rimwe nĩ ndigarĩtie mbeca ingĩ bari ngĩenda gũkũnengerera na Tuesday Millionaire rũcinĩ rũrũ rwega ĩndĩ mbere ya ũguo ndungata ĩno na kiugo tũkĩrĩkĩrĩria kĩa mũthia Elda Wambũrũ furu ya kũrĩa show ikwerwo atĩa Full Gospel Church kũrĩa show nĩ kwega tũnengererie kiugo kiu na ndagĩka ithano mathaa mahĩkĩte kũhĩka amen nĩ kwenda kũgeithia andũ othe a show Rũcinĩ mũthĩ nĩ marahũre ndĩmere maikare mĩtambo-inĩ thiĩ na mbere na kiugo mũtungatĩri twa marahũra mathaa nĩ megũthira na ngũkũre ngoro haha okay ndĩna kiugo kĩa Ngai kĩnini ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka Luka 11 kwambia mweri wa 11 nĩ ngũgũthomera Luka 11 kwambĩrĩria mũhari wa 11 nginya 16 reke tũthome na ihenya kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũciari ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũngĩtio thamaki nĩ mwana wake nake amũhenyũka ona kana mwĩtie itumbĩ nake amũheka Luka 7 Luka 7 mũraini wa 11 Luka 7 mũraini wa 11 aya atĩ Jesu kũriũkia mũriũ wa mũtumia wa ndigwa thutha ũcio Jesu agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini arĩ hamwe na arutwo ake na andũ aingĩ mũno na rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩhingo kĩa itũũra-inĩ rĩu-rĩ agĩtũngana na andũ mathiaga mathiko mũtungatĩri thimũ yaku ĩna inegene na thutha thimũ yaku ĩna inegene na thutha mũtungatĩri rĩu ndiũĩ kana nĩ kameme ũkũhorahoria kana nĩ atĩa kana nĩ radio horahoria radio mũtungatĩri njĩtĩkĩria ngakũhe kiugo mũthenya wa rũciũ reke ngakũhe kiugo mũthenya wa rũciũ thaa 11 mũtungatĩri thengio
Nĩndetĩkĩra. Na Jesũ akũrathime. Reke tũhoe, hoithia mũtungatĩri tũhinge. Reke tũhoe. Tũkwenda gũcokeria ngatho thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tukiuga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ watũhe mũthenya ũyũ bũrĩ. Tũkwenda gũkwambararia nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Reke twĩkĩre ngoro hinya na Wambui wa Mũturi. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa mũthĩ, Ngai wa muoyo akũrathime. Kiugo kĩa Ngai kĩraria thĩinĩ wa Joshua 1. Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra ndũkae gwĩtigĩra, nĩ niĩ ndĩrarĩ na Musa, na rĩu tondũ nĩ niĩ ngũkorwo nawe to Musa nĩeherete. Koguo ndũkae kũmaka, ndũkae kũrwo nĩ hinya. Rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai nĩ aratwarana hamwe nawe, nĩwe ũgũkuonia makinya marĩa ũkũgerera, nĩwe ũgũkuonia njĩra iria agũkũgereria. Ngai wa muoyo arokũrathima. Reke twĩkĩre ngoro hinya na Wambui wa Mũturi. Aya, na ndirenda gũtuga mũhotani wa kerĩ, na nĩ wega tungatĩri hĩndĩ ciothe ngĩmũhe kanya. Wĩharĩrie, wĩharĩrie, horahoria redio yaku na thutha tafadhali nginya ũgĩtũhũrĩra thimũ. Ĩtĩkĩra kũharĩria nginya kiugo kĩrĩa tũgũthoma tondũ tũthikĩrĩrio nĩ mamirioni ma andũ. Na sekondi ĩmwe haha Ngai ĩrĩhagĩrwo mbeca nyingĩ na ndagĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa onaniĩ ndĩ na mawatho na mĩtaratara wĩra-inĩ manjetereire na ndingĩenda kũhĩtia niĩ harĩa ndutaga mũtu aca. Tondũ ndingĩenda gũcoka kũrĩa ndaumire nĩ kũnene na ndingĩenda ona hanini. Nĩ wega koguo at least mukamenyerera ona nginya hĩndĩ ĩyo mathaa ũgacoka kiugo wĩ tayari nakĩo, ona nginya maũndũ maku wĩ tayari namo, nginya nĩ ndĩmwĩraga rĩmwe nginya mũgetha aca zanyu makamũhoera mũtanoka haha he bara reke ndĩmwĩre mũtigecirie haha tũrutaga wĩra atĩ tũtarĩ thiũrũrũkĩrie nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Nĩ bara tũrũaga, no harĩa tũtamwĩraga bara iria tũrũaga thutha wa hema nĩ mingi sana. Koguo no wega nginya ũgakĩhoera na ũkeririkana. Thimo 11 verses 25 hau nĩho tũgũka, no ndĩrenda tũke hau ona ndagĩka atĩa ndarĩkia ona ndarĩkia kũheana mbeca, na mbeca ici ndĩraciheana thĩinĩ wa 525241 ciringi 100 kiugo Inoro, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mũtungatĩri Elda Wamburu Full Gospel Church Choi nĩ ngamũhe mũthenya wa rũciũ, koguo ndimũtigĩte na thutha. 525241 ciringi 100 kiugo Inoro, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra rũcinĩ rũrũ. Koguo wĩhĩke na nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria mbeca. Na mbere ya ũguo mũndũ ũgwĩtwo HSC OGW Patron Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ atũtũmĩire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 11 mũhari wa 25, Thimo 11 mũhari wa 25. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ atĩ mũndũ mũtugi nĩ arathimagwo na ũrĩa ũkundanagia maĩ nake nĩ akundagio. Atĩ mũndũ mũtugi nĩ arathimagwo nake ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ mũndũ mũtugi nĩ arathimagwo na ũrĩa ũkundanagia maĩ nake oro nake nĩ atuĩkaga wa gũkundio tũmaĩ. 525241 ciringi 100 kiugo Inoro, kamwĩra nyite Jeff Kuriogeni ngũnengererie mbeca. Jimmy Gate na rwĩmbo rwega ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Na mũhotani ũrĩa ndĩranengerio nĩ kompyuta yakwa kerĩa aretwo Charles 0792 ĩkarĩka na 066 gũtigĩre mbeca. Alafu kijana yuko hapa na 1.5 million Kenya shillings roshini uru. Hello Charles. Salama. Ũhoro waku wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ndĩrakũhũra kuma kwa Inoro FM Charles witũ.
na gitumi gä kwa kuhurira ni tondu kuria kwa Rembesha Maisha ni ndanegererio namba yaku thiite thiini wa 525241 ciringi 100 kiugo Inoro niguo Nindona na ucio no Ngai. Amen. Ukoragwo ku chazu itu na andu magwetaga ati haria uikaine? Ni ngoragwo kundu gwetagwo mtu hapa Mombasani. Hivyo ni salama kama mwatupokea. No wito ni Nyerekeni. Njokete mwana mtu hapa gwetha. No ugethaka uma mwena wa mtu hapa Mombasa hado Kikambala huko. Mimi naona kijana na kufahamu huko atanileta. Nidrona Jeff ko ni yako dehe. Nijikaga hado hetako Kikambala Well, congratulations Chazu. Itondo magwetaga itha wao. Nie. Le mugani goko no dikareta muno no gikinya hado hetako pwani yo irore. Igikuda era tiginyore ongiuka. No itora ria jikaraga majitaga mutongoria tondu ni ndongoragia urimi muno. Ni magirado indo ta terere. Managu. Nyeni cia kienyeji. Gukite Charles goko thaa cigana goko kwa Rembesha Maisha? Ngaririe 11 kamiri. Ogwo akiri wega biu na magwetaga Wanjira magwetaga ithe wao kamwira Jeff kuria kugeithie. Majetaga mutongoria kana charo. Kikambala hau hakuhi na Pwani Oil. Kikambala hakuhi na Pwani Oil. Na ni matunyitagira na biashara muno kijana. Geithia mundu gwitwo Chairman. Chairman geithia Jeff. Hello. Na we mwaga rucine. Ne mwaga muno. Congratulations ni kwihotanira kuria kwa Rembesha ukirime fiyo. Ne mano wega. Ndaigua urimaga indo cia kienyeji terere na indo icio ingi ciothe na congratulations. Ne magata indo cia kienyeji gauga andu mari kienyeji. Kabisa tida wega na congratulations. Tanye mutidi wega muno ndake na ndacha kwa ngatho. Asante sana. Karibuni. Aya thegi muno na nidake na Jeff no nigo Mombasa nituthikagirio na njira nene. Mombasa ni kuria thikiriria ni kundu kwega athikiritu ni mathire gwetha biu ku mtu hapa ni ndahamenya araugetagwo mutongoria kana chairman na ni tondu wa gukirima na kio. Yes. Koguo Kristo ndakimurathime nawe ukana cigana muthe twina 1 million cash na 500 riu ne mundu mwe 5 ucoke mundu mwe ngiri milioni arathie ku arathie Rembesha Maisha agothi hare ha 5241 na account ni Inoro amount ni ciringi 100 muthe ni kwa 1.5 na tondu ni kurikiria turarikiria mweri uyu wa January ri reke turikirie in style reke rore matahunikire December November mwatuike mweri uyu niguo wao na magie na metikie na matinde wega thinashara cia rucini. Asante sana. Bye jitagwa boy wa Muturi. God do you well. Onoro ne Inoro ohege Mutare Inoro FM Oroshine Inoro Oroshine Rucini rwega ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro gucokeria ngatho ni gucagura mucii wa Tuginotana mohoro maitha riri na njira nguhi. Ngero cia wici wa mahiu ni ciihiriirie matura-ini ngurani ma gicigo gia Kinangofu thiini wa kaunti ya Nyandarua. Itura ria Karomboithi ni kumwe gwa kuria wiki nayo ciururumukite na njira nene na gutiga arimi aingi magitara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa gutunywo mahiu mao. Merite Inoro rucini ate kwirwo cio muno mararongoreria micii ya atumia akuru na riu marenda maabitha borithi magacirithie miriungo mathaa-ini ma utuko niguo guthatia migendere ya ekina yacio.
Mwandĩki Simon Igure nĩ aratũtarĩria. Cũcũ ũmwe kuma itũra rĩa Karoboithi Kĩnangobu nĩwe wa ica ikuhĩ kũnyamario nĩ ekinaĩ acio thutha wa gũthĩnja ng'ombe yake na gũcoka gwĩthara. Mũingĩ ũkiuga ũici wa mahiũ nĩ wongererekete mũno mwena ũcio. Gũkũ ũici ũrĩa twĩnaguo mwena wa Karoboithi nĩ ũkĩrire njano na mĩciĩ itatũ nĩ ĩthiĩte ĩkaiywo. Rĩrĩa tũkĩrire gũkama sister akwa akame akora ng'ombe yake nĩ ĩrathĩnjirwo na ngwĩciria andũ acio nĩ andũ maiguire ta maiguo na nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya. Ng'ombe tũmenyire rĩrĩa tũthire agĩrie agakame agakora ng'ombe ndĩroneka twanji kũmĩetha nĩguo tũkũria ĩna gũkũ kĩanda ĩthĩnjĩtwo ngingo. Mbeca ng'ombe ĩyo ĩrarĩ na ihu nĩ ta 200,000. Kũratuĩka ona ũici wa waru cirĩ mĩgũnda-inĩ onaguo no wongererekete mwena ũcio. Imaramari rĩu cikĩoneka gũcema mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ akũrũ kana ĩtarĩ na athuri rĩtana rĩu rĩgĩikio kũrĩ maabitha a borithi kũhĩtana na ekinaĩ acio. Na gũkũ nĩ kũgĩte na ũici mũingĩ mũno na mũno maratageti kũrĩa gũtarĩ athuri. Koguo rĩu ithuĩ twĩna kĩeha tũririkana ona ngoro nĩ thirikari ĩgũtũririkana. Na mũtumia ũyũ ng'ombe yake ĩrakoretwo December 1st tũkĩrũga mori ĩrakua nĩ kũrwara. Rĩu ningĩ wengĩ nĩ thĩnjirwo nĩwe ararĩ tegemeo yake. Nĩ tondũ ona mĩgũnda gũkũ tũtirũmaga nĩ twatigire kũrĩma waru tondũ no kũiywo ciyagwo. Rĩu twaiga tũrĩithie ng'ombe nĩcio manjĩrĩria kũiya na nĩ tũkwenda thirikari mũno ĩrore handũ hau. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ ngero ta icio ciĩhĩrĩirie wodi-inĩ ya Rũriĩ kahinda-inĩ ga ciumia 2 rĩu na gũkendekithio maabitha a borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ imwe mwena ũcio mathamio. Koguo nĩ tũngĩũria thigari nĩ itige toro nĩ ihũre mũriũngo na angĩkorwo mana wĩtĩkio na no gũkorwo kwĩna thigari iranyitanĩra na ndeto ĩyo nĩ tũkũria mũingĩ witũ mahingũrĩrie maitho matanje na marĩtwa nĩgetha itũra ritũ rĩthiĩ na mbere na nĩgetha ikonomi ritũ rĩtige kũgwa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria irĩ ũtonga wa kĩmerera wa ihumo cia maĩ nĩ ũndũ wa icigo cia Gatanga, Kĩgumo, Mathio hamwe na Kangema gũkorwo ihaka-inĩ na mũtitũ wa Aberdare. Thengia ya ihumo icio kaunti ya Murang'a noyo ĩrĩ ndemu ĩrĩa nene mũno ya Ndaka-inĩ ireheaga kaunti ya Nairobi maĩ hamwe na mũhunguru wa maĩ wa Northern Collector. Joseph Wachira mwandĩki kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ acerete ihumo-inĩ cia maĩ kũrĩa mwena wa Murang'a akĩambĩrĩria na kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ ũmwe harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnyitanĩte na gĩthaka kĩa Aberdare. Makĩria ma kilomita 30 kuma Gatanga tũrangĩirwo nĩ maabitha mũtitũ tũraingĩra mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ mũnene wa Aberdare. Gũkũ mũtitũ-inĩ ũyũ kwĩna matahĩrio ma maĩ kana intakes 6 iria kambuni ya maĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ya Gatanga Water ĩtahĩtie maĩ ma kũheana sub-county-inĩ cia Gatanga na Ithanga Kakuzi. John Kairo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Gatanga Water. Maĩ marĩa tũrutaga gũkũ nĩ lita milioni 13 o mũthenya harĩ mũigana wa ikari a Gatanga 120 tũhotete gũkinyĩria nuthu yao ũtungata wa maĩ na tũrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ona arĩa matakinyĩirwo nĩ maĩ ona mamona. Kuma itaĩrio-inĩ ta rĩrĩ rĩa Wanyaga maĩ macio maingagĩra mĩberethi ĩrĩ ya inji 12 na maikũrũka magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũrigitwo mbere ya marekereirio kũrĩ anyui. Irene Wambui nake nĩ abithaa wa kũrora wagĩrĩru wa maĩ. Ndawa twĩkagĩra ĩtagwo aluminum sulfate, ĩyo ĩteithagia kũmĩthambia gĩko kĩrĩa gĩothe maĩ magĩkorwo magĩte along the way, atĩ ĩkageria kweheria na maĩ ĩgathambia maĩ. Backwashing process ĩkũnyitanĩte na chlorination. Matahĩrio mangĩ nĩ Kĩama na Como na kũngĩ kũrĩa kambuni 5 cia maĩ Murang'a itahaga maĩ na gũcoka kũmatambĩria mũingĩ wa Murang'a. Murang'a no kuo kĩhumo kĩa ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa nĩ ũriku wa mita 65 na ĩrutaga maĩ cubic mita 430 o mũthenya, ĩkĩonorerio maĩ nĩ njũĩ cia Thĩka, Gathĩka na Kayũrũ iria onacio ciumĩte Aberdare, maĩ marĩa manyotoraga aikari a Nairobi. Kaunti ĩno noyo kĩhumo kĩa maĩ ma mũhunguru wa Makomboki ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 1.8 ũrĩa ũheagwo maĩ nĩ njũĩ cia Maragwa, Gĩkĩ,
Rwigi na Irate iria nayo irutaga maĩ cubic mita 140 o muthenya ma kunyotora andu 1.2 ya aikari a Nairobi. Tabarĩra ici ikĩiga kaunti ya Murang'a gacumbĩrĩ-inĩ ga kaunti iria ihumo nene cia maĩ bũrũri-inĩ. No twihoe aikari a Gatanga haswa kuria maĩ mahũtũkĩire na njũĩ na ndemu citũ tũgĩe na ũhoro wa kũmenyerera njũĩ ũndũ ũmwe na kwaga kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩthũkagia mũno environment citũ kana ta mĩbaũ ũguo nĩgetha tũhote kũgetha maĩ maingĩ. Tũkoretwo na programs cia kũhanda mĩtĩ forest-inĩ ĩno ya Kĩmakia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thinashara ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 macio no mohoro na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkie kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngatho arĩ Thinashara na ndagĩka 6 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega twacemania haha mũthenya wa kerĩ tarĩki 28 nĩ Januari mwaka wa 2025. Good morning harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mwana mahinda mega na Wambui wa Mũturi rĩu nginya kuma thaa 10 nginya 11 na rĩu kuma thaa ici mũthikĩrĩria tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana. Henry Boro inagwo nĩ Anthony Maina wa Gĩthĩnji ahoyaga ihoya rĩmwe tuonekanĩre baba na ũtũrathime tukiumagara na tũgĩcoka tuonekanĩre Mwathani na nĩtũkwenda twakũhoya ũguo tũrane hamwe na ithuĩ tutigacoke moko matheri. Jehova nĩtwakũhoya na twauga nĩtwarũgamia ihoya rĩgiĩ gũcenjia mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũkĩinũka tũinũke na kĩndũ ciana cikũhota gũkorwo ikĩrĩa, tũinũke na kĩndũ gĩa kũrĩha nyũmba, tũinũke na kĩndũ gĩa thitima na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩ ihoya tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo karibu sana. Na ningĩ no tũkwĩraga atĩ wona tuoka mũthenya wa Tuesday tũtirĩ tuoka moko matheri, tũkaga twĩna mbeca na tũkaga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,000,000 na harĩ na ciringi 500,000 ũgũikara wĩ standby ũngĩnengerwo mbeca ici no ũhote gũkorwo ũkĩigua wega. Njĩra nĩ ĩmwe tu ya kũrĩa kwa M-Pesa paybill number 525241 na wĩinũke na kĩmanjĩka kĩu gĩa ciringi 1,500,000. Harĩ na andũ erĩ mũthikĩrĩria mũthenya gũkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega 1.5 million Kenya shillings. Karibu sana mũthikĩrĩria na nĩtũkũnyitanĩra hamwe nawe morning ya ũmũthĩ. Good morning. Good morning. Yes, kwero atĩa? Salama sana. Gwitũ no thayũ na nĩtwakiroka mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai nĩ agĩtũhe mũthenya ũngĩ ithuĩ twakiuga tũke tũhũrane na maũndũ maya ma mũhuro ũyũ wa riũa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ imagine bũrũri angĩkorwo maũndũ maitũ mothe mathiaga ũrĩa tũrenda makorwo manyorokete ona no twage bata wa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ike mũtũrĩ ũthiaga ũgatũhiũria makũmbĩ magoka gũkaura gũkara gũkagĩa rũkũngũ gũgaikara na heho gũkara riũa mau mothe nĩ mahinda na mothe tweheranagwo nĩ Ngai. Mũndũ e ũnini-inĩ wake wana-inĩ wake agacoka akagimara tũgacoka tũgakũnjũka mũthuri. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana. Asante sana. Ndageririe gũthiĩ Thika Road ira kũrarema kũrĩa mwena wa China Square mwena ũcio wothe rĩ nĩ kũrarĩ na thĩna nĩ tondũ gũtikoretwo na thitima kwa ihinda rĩ gũkinya thikũ 4 rĩu nĩ marugaga matirutĩte wĩra matirathũkũma na gũtirĩ mũndũ ũramarũmbũyĩra. Nĩ mararũnganire ihinda iraya mũthuri, nĩ mararũnganire nginya maroka othe wĩ Thika Road yothe maramĩhinga nginya arutwo KU maranyitanĩra horo wĩgiĩ mũgomo ũcio na no gũkĩrĩ kwega nĩ tũkuga maũndũ mau ngwĩciria nĩ marakorirwo makĩrwo na njĩra njega na kũrĩa State House andũ matirakoma nĩ tondũ maingĩra TikTok marakora mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua wa Munyoro Investment. Yes. Hey. Below the belt. Undercut.
mwawataga sorry no igwa terminology zira ciothe ciarutagirwo ri ni arariria githungu kiingi muno gia kuonania wagi wa uruti wa wira wagi wa kindiru maheni mwiyendo ukoroku ungumania kengwire guciria andu othe maretwo makerwo engineer ebuku je uangalie hii engineer oka amirora oguo ri akauga mbona wewe Atere wewe na moral authority riko ya gutoria horo wa ungu. Mbona wewe? Iyo kia corruption. Atere ithuĩ tondũ twathiĩte nake agĩtwĩra nĩ tũgũthiĩ na twĩkie rũgendo twĩ hamwe. Ningĩ twathire gwethera andũ ake kura. Mbona wewe? Rĩu niĩ twagĩrĩirwo kũruta wĩra na inyuĩ tondũ inyuĩ mũroneka nĩ mũrĩ na bata na bũrũri wa Kenya. Na tuge ithuĩ we are here to make President Uhuru Ruto a one-term president. Where? Hey, ni drone Munyoro Express. Ndakura trere. Telling you ira. Hey, abana. Iyo abana iyo. Hey. Muna heka ngedirie muno ka musangirire. Musangiri. Iyo musangirire. Sasa. January ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills, na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen, Duka, and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen, Duka, the home of discount. Inoro FM Ona buraka irite inoro yo irashina mohu Inoro FM Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho ura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no shiringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Rembesha Maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimandika kia mbeca oro riu. Rembesha Maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Inoro FM Ona buraka irite inoro yo irashina mohu Inoro FM Rembesha Maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimandika kia mbeca oro riu. Rembesha Maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Inoro Thaa imwe tigaritie ndagika 14 muthikiriria muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ihoya ritu riria twarugamia ni ati tuonekanire baba na uturathime tukiumagara na tugicoka tutigacoke moko matheri na nikio tukwenda guthoma thiini wa ibuku ria Isaia 54 muhari wa mbere ikugo atiriri we mutumia muthatu utaciaraga ina rwimbo itikana na koina wanirere muno we utari waigua ruo rwa kurumwo ni gukorwo ciana cia mundu wanja uria utigitwo wiki ni nyingi gukira cia mundu wanja uria urikitio uguo niguo Jehova ekuga. Ungeikorokia hau kianda ni kwiraga araramia hema ciaku gucagucia mihindo ucoke unyitie tama ciaku ni tondu ni uririkanitwo gutiri kindu kiruo ngwiraga kuria muturine wa mutumia ta gutura utari wagia mwana
ukahika ugaikara mwaka wa mbere andu mageciria no uria mundu etagitha wa keri ugakinya ukaigwa ni mambia akwira na tututu wa gatatu ugakinya ukambia kunyirwo ukambia gwitwo ciugo ukambia kurumwo ni nyaciara ugatengwo nginya ni andu othe ugatwika weri tondu wi mutumia ro ni uritwo thata no ni mariugo na ni woe niwe wi uri uriekire ni tondu ni kwagire na kamutugo ati mutumia atangigia mwana no nginya gikoni anaruta mahu ni ananyua dawa cia kubanga uciari niwe uwe uriekire ndeo yake na gutiri undu wirwo ni tondu ona mandiko-ini atumia matiakoragwo rimwe makigia ciana na Ngai ni ahingaga nda ciao no riu gutiri kindu kiaga ta kwirwo ati kena no canjamuke kena na wine rwimbo kena no rugame ni tondu riu ciana ciaku ikuingiha gukira cia mutumia utuire na muthuri ni waimagine uguo ni kuga atia ni kuga mutumia ucio wina muthuri ni wage ni gukorwo akigia na ciana no uyu tariri niwe guka agie ciana nyingi kumukira kurugo wina muthuri ungisara uria kiugo kirauga ri kiratarĩria horo wigie irathimo muthuri kaingi na kaingi oekaine niwe ukoragwo agicariria andu ake gia kuria na riu we utari na muthuri Ngai ni agukurathima ni agukuhe cia kuria ni agukuhe gia kunyua ni agukuhe nginya cia kuiga na nikio turakwira rucini rwa muthi ukiarahuka maundu makureke magire na nikio turagutarira muthenya wa muthi wina ciringi milioni 1.5 muthikiriria kuria kwa Rembesha Maisha na Rembesha Maisha guku kwa hagaria tukoragwo tugigucakaria muturire wikare wega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi 100 mutumia wina muthuri ni towe we haha muthuri wake ni ikaraga akimururaga maundu make mothe akamurora ngoro akamurora mwiri na akamurora meciria mutumia ucio ni mundu ukoragwo ena security njega mutumia ucio ni mundu ukoragwo ciana ciake ikigwa tondu kana waigwa rugano rwekuria Nyandarua ati mikora kuu iracaria meciria itari na thuri iracaria meciria itari na kana itari na andu mena withi andu mena wigo wa nyama iracaria meciria ina andu akuru na riu mikora yo ni rathie gwe kahitia tigai kunyarira a maitu tigai kunyarira a shosho rutai wira na kio ona herboro ina gwate ruta wira na kio ugocithia mwathani tondu twakinya kuria berera-ini gutiri wira wikuo gutiri wicirio berera-ini no gukira ki na nikio turauga we mutumia uturite thatite we biacara yaku ya thatire we githomo giaku gia thatire we kihiko giaku gia thatire we urageria kurora miuko yaku ugakora ihana ni ya thatire tene riu kena no canjamuke ni tondu uhoro wa irathimo ciaku ni ikuingiha gukira cia mutumia utuire na muthuri wake rucini rwa muthe urocenjerio muturire rucini rwa muthe maundu marwagira rucini rwa muthe urocemania na munyaka waku na nikio ithuĩ tukwenda gukuhe kanya gaka kiugo kia bata kiugo kirumu kiugo kiriku thiwe thomere na ni kwa M-Pesa paybill tukuingira tuoe thimu citu mituria itu cenjia yoe mwerekera mweru toya thimu wingira ringi 100 we nawe ugukorwo ukiri mbeca-ini na muthe ni muthenya wa Tuesday Millionaire Tuesday karibu sana twauga tuonekanire fafa na uturathime rucini rwa garo muthe reke maundu maku makorwo makiagira muthenya wa Tuesday ciringi milioni 1.5 cash money igira kwa M-Pesa paybill number 525241 bas na maundu maku ni megukorwo makiagira rucini rwa garo muthe muthikiriria wa Inoro okiraga o rucini ehurithanie nigetha maundu make mahote gukorwo makiagira kana ni biacara yake kana handu arutaga wira kana murimi o haria muthu ucio akoragwo agitinda ni kuri mundu wendaga gutonga o kahora ni kuri mundu wendaga kuongerera stock yake o kahora no mathina namo magakorwo mari maingi na makorwo mari maingi akarigwo kuria kuruta mbeca ndiu kana we anekora handu ugakorwo wina kadiri wetereire ukamba ugakomba ici na ndiru na uretereire na wega kwama tareke tukuririkania ici ciegi kuria kwa Rembesha Maisha tukoretwo tugikwariria na tugakwira kuria andu ingi makoretwo mageinuka na mbeca kimanjika gia ciringi 100,000 500,000 milioni 1 wane kuri mainukaga na 1.5 ukwenda ati no wende ciringi milioni 1 ciringi 500,000 unginegerwo ngikatia oya thimu yaku
ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 uguo niguo kuri na hatiri ndungi muthikiriria thutha wa guthikiriria thutha wa kuigua thutha wa kuona ni wonete andu marahotana mbeca ici reke tukunengereria ciringi nuthu milioni na ciringi milioni imwe oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 muthenya wa umuthi wikare wega ngwenda tuthie kuria kwa andu megwitwo Aga Khan University Hospital turore andu maundu maikarite no ni riri nyokabi ndenda gukwira atiriri yes andu aingi gutiri mundu witikagira gutwarithia ngari itari na kindu gigwitwo service ni cenjire ya kwethi rorwo iko service ya wiro iko service ya kaya filter na indo ingi koragwo ku thiini no ni ati ni wikaraga mwaka umwe miaka iri miaka itatu utari wathi nginya thibitari kumenya atiriri mwiri waku ikarite no mbeca wethaga thiaga by the way warwarari uri andirahinyirikite ni mwiri ri ndio na ndikwirwo ni mundu ndio ni ngwiyuma na maguru makwa gatenga tondu ni ndarwara yes riuri tamenyo atiru Aga Khan University Hospital ni marakuhe mweke wa gukorwo ukirigitwo no karorerwo bei yaku maundu megi mirimu ya cancer horo bigi mirimu ya ngoro horo bigi mirimu ya gutengera thakame ni mirimu kaingi na kaingi iukaga ikirite oro uguo na nduramenya nete kurathi na mbere no ngithie ucekwo tene muthikiriria maundu maku ni megukorwo makiroretwo wega na nikio tungienda muthikiriria gukuririkania ati we o haria ungikorwo ri uthie wikwo medical check up ni tondu ndagitari ne kota gukorwo agikendekithia kuringana na miaka yaku we mundurume kana we mutumia mathina maria mangiuka na maundu macio na ningi akwire kirio ririaga exercise iro rikaga horo wigi kunyihanyihia meciria maingi na to uguo tu akaroro horo wigi ugima waku wa mwiri na nikio tungienda gukwira ati mirimu yanyitikana tene ni irigitagwo no gaikara wega cerera Aga Khan University Hospital muthenya wa umuthi urigitwo horo makiria ni 0111011888 ndugeterere hindi iria urwarire muthikiriria guthuka thibitari wikwo medical check up na Aga Khan University guku nikuo kwega nawe maundu magakiagira ithue twarigitwo ni tukubatara guka kuhura biacara tukuhota guka twike maundu maitu ma o muthenya ni tukubatara gukorwo tukirora tuthomithie ciana turihe bithi tutwike ni twariha renti ona no twende kamucii twake nigetha gatwike ati nige gukorwo gagituteithia rucini rwo muthe ukwamite kuwarahuka ngoro yaku yakwira atia eniwe ati no ukorwo kihota na mbeca bari kwa M-Pesa pay bill number ungekira 525241 account ni mwikire kiugo inoro tume ciringi 100 guku nikuo tugukunengereria mbeca ni wega atia ku imagine ati we warahuka utari kindu umo na 100 warikira mathabu marega kuingirana wageria gwiciria ugire kamutu wageria gwiciria ugire karia wageria gwiciria gwika atia kau wageria gurora kabego kau wecia ni kanini muno wewe ra ngoro yaku mwathani hahanda ubika ciringi no yakwa ndina mwihoko niguka na magetha na nikunjiarira na woya thimu waingira kwa M-Pesa pay bill number ikira ni 525241 525241 account name twikire kiugo inoro tume ciringi 100 guku nikuo turakwira maundu ni megucenjia maundu ni mekwagira maundu ni meguikara na njira iria ibangitwo rucini arethi na cara ndagika 22 warahuka rucini ira ngoro yaku ni gukwagira tugani M-Pesa pay bill number wikira 525241 account name ikira kiugo inoro bas tuweterere nginya idiria mwiri waku kureheire thina ati niguo ratengera thibitari ni maita maigana uhotaga gutwarithia ngari yaku tamekete service gutiri hindi mundu angitikira gutwarithia ngari tamekete service medical check up ikoragwe hana gutwarithia ngari yaku kana kurora ngari yaku ni maturoraga maundu megie uria mwiri waku wikarite mathina maria mangiuka na mutaru mirimu ta blood pressure diabetes cancer igikara ihinda iraya iteguthie kana iteguthie thibitari mirimu yo ndikoragwo na ndituraga na nikio tukwenda uthie wikwo annual check up ndagitari waku ni akurora history yaku yorigiti na toguo tumuthikiriria ni guguthima na akurora uguo nyokabi ni kuhota gukora gikwendekiriria kuringana na miaka yaku wi mundurume kana mutumia na toguo tu weri hihi ni mathina mariku mangikorwo wina mo wa mbere kiria uriaga ni wikaga mazoezi stress kaingĩ ni ikoragwo igikuhura kana ikuringa mutwe waku ikakuringa no waingira kuri Aga Khan University gwika medical check up ni magwithitie mathogoro na njira njega uria urabatara gwika no kuguthuka Aga Khan University Hospital clinic ire gukuhiririe na mirimu yanyitikana tene ni hotaga gukorwo kirigitwo namba ni 0111011888
88 horo makiria ndugeterere nginya rĩrĩa mwĩrimũ ũrehire gĩthĩna ikarawe standby maũndũ maku makorwo marĩ mega. Nyokabi, yes, twari horo wĩgiĩ mũndũ warahũka rũcinĩ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro aikarĩte oro ũguo ageretie gwetha mbeca ikaga. Rĩu na ithuĩ tũramwĩra twĩna ciringi mirioni 1 mbeca baribari tũngĩmũnengereria ikorwo igĩcenjia mũtũrĩre wake harĩa akoragwo agĩtinda ikare wega. Akaunti yake wauga horo wĩgiĩ mũhuko gũkorwo tarĩ kĩndũ, ageria kũingĩria wa left ndarĩ kĩndũ, wa right ndũrĩ kĩndũ, wa thutha ndũrĩ kĩndũ, mũhuko-inĩ wake kana kabagi-inĩ gatirĩ oro nakĩ. No reke tũkuongerere mbeca thĩinĩ wa akaunti yaku kana thĩinĩ wa thimũ yaku kana thĩinĩ wa mũhuko waku, tũgwĩkĩra ciringi mirioni 1.5. andũ erĩ ingira kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ Kiugo Inoro. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩikare wega maũndũ maku magĩre. Noguo nĩguo kwagĩrĩire, reke twambe tũikĩrie. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora andũ megwĩtwo arĩa marĩkĩtie kwarahũka mwena ũcio ona korwo nĩ andũ 5 na ihenya tumere nĩ ngatho nĩ tondũ wa kwarahũka na gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Michael Njogu wa Kibĩrĩ gwĩgatĩio rĩ gundi nĩ ndona mũkanyeki wa kũrĩa mwena wa Subukia Mama Kene kũrĩa Varicho mũndũ gwĩtwo mũnyinyia wa Mwaye kũrĩa Kirinyaga. Nĩ ndaambia Jeff mambo ya sasa aache siasa akiacha kabisa itatumaliza. Mũndũ gwĩtwo Sister Jamuma thank you geithiria Jeff ni Mwangi Promise Butchery kuma Juja Farm Mwinjiristi original asante sana. Ndagĩtarĩ kama wala net good morning oyo atũraga ugaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya mano tũkamwĩtĩra mbeca icio. Kariuki wa mũcũmbĩ wa kũrĩa Gathambi mwena wa Kirinyaga thank you very much. Mama Jaden good morning salimia Jeff sana nĩ no akĩhara Kiganda. Mũndũ gwĩtwo Bidani wa Gacarage thank you. Mũndũ gwĩtwo Njoroge Trakadero othe nĩ marahũkĩte na githĩ to wega ona umakĩoe thimũ. Mũndũ aingĩre kwa M-Pesa pay bill number ekĩre 525241 account name ekĩre Kiugo Inoro atũme ciringi 100 arĩkia gũtũma ciringi 100 maũndũ make nĩ megũcenjia. Ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ maitũ megũkorwo mega. Hapo tuko hapa ndio mambo iko salama. M-Pesa pay bill number 525241 account name twĩkĩraga Kiugo Inoro gatũma ciringi 100 na ithuĩ nĩ tũgũgwetha tũkũne mbeca. Mũthenya mũthenya wa Tuesday, Millionaire Tuesday. Shamba ni title Kambuni ya Golden Dream Lands and Properties Limited maragwĩtĩra Joy Gardens Masinga 10 minutes kuma Masinga Town irigicĩirio nĩ Masinga Boys, Masinga Girls, Masinga Police Headquarters na Masinga Level 4 Hospital. Ni 50 by 100 naguo thogora ni wa back to school offer ya 230,000 ukigũra cash na 250,000 ukigũra na installments ya mieri 3. Ohomena Malindi Precious Gardens 30 minutes kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. 50 by 100 ni 130,000 na 100 by 100 ni 200,000 ukigũra cash. Una broti shurabu kuna 50% au ukegwatĩra tigiti wa gũthiĩ na ndege. Marĩhi ni title deed inclusive. Hũra thimũ 0718 004455. Mariruiru Town, BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa pay bill number 525241 account ni Kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Bogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Bogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa pay bill number 525241 account ni Kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangathi mũkinyanĩru, macokio na mawoni maku nĩ mabata mũno kũrĩ ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ. No twende kũigua mateta ona mawoni maku mũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inoro FM. Tũma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732 169 000. Twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie.
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no shiringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no shiringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro FM. Ona buroka irite Inoro no yo irashinawo. Inoro nitwacokereria muthikiriria we urikitie kwarahuka twi hamwe nawe rucini rwa umuthi nitukurora maria mari ngatheti-ini cito na ndeto iria ciikiriirwo muno thiini wa ngatheti itu ya Standard ni rugano rwa Samuel Kamau Wanjiru muteng'eri kuma kuria Nyandarua County no ria rugano rwake rwina mathina kana cira wake kurerekana ni kugwa agwire no ni kuri na jaji utetetie cira akiuga turi na uma reke tobe maria tuhaririirio ni muhia wa Maina ikihanda wega thaa imwe rucini no muthe ni muthenya wa Millionaire Tuesday twatigaria mathaa mana na ndagika 28 tuneana ciringi 1.5 million. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Cihanda thaa imwe tukumenyithia ati kigomano kiria abunge mareikia kabiro na magaikio tungata wao kiambiriria umuthi kuria mwena wa Naivasha urugari wa kiuteti kwambatira thutha wa mugathe Ruto na Gachagua guthii na mbere kurutana nguo king'ang'a-ini na mbeu njithi kuhinyiriria mihang'o ya kwamura makamishna eru a IEBC itavanio na njira ya waragania. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no uhote gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Thaa imwe itigaritie ndagika 26 Rembesha Maisha nayo igatigaria mathaa 3 na ndagika 26. Karibu sana muhia wa Maina. Thank you very much mudogo to Jeff Kuria. Yes, tuhahana hivyo mwena oyo na ukigeithirie Nyoks wa Kata. Asante sana. Salama sana, good morning. Ni kwega muno ugirora ngatheti uria maundu mahana ri ni Gachagua na Ruto mathie burekire turi mathakagira njingwiria ya mugikunjore Besha Maisha na andu magithakaririe muturire na njira njega mawira-ini mao kuria matindaga makiumagara na magicoka. Reke mwathani amonekanire na marathime na cenjie miturire yao na cenjie rwimbo rwao na kuo kwa Rembesha Maisha no guo turagwika tugakunengereria kimanjika gia ciringi milioni 1 na hari na ciringi 500,000. Wene we gwibanga wigurire voucher ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni
kiugo inoro amount ni ciringi 100 muthenya ni wa muthi na toingira page 1 ya gatheti ya Taifa Leo. Gitwekea kirauga IEBC filimbi ya mwaka wa 2027 yalia ni gukoretwo kuri na cioria nyingi muno thutha gutuika ati ithuĩ tutire na commissioners a IEBC ithurano nini ni ibataire gukorwo igekwo gai wa mĩaka ũgakorwo ndũrĩ wekĩka no rĩ muthenya wa ira nĩ tũrakwĩrĩirie muno gutuika twaya kwĩgĩra na commissioners erũ a IEBC ni thutha wa andũ arĩa marehokeirwo andũ kenda maikare thĩ nigetha mateithĩrĩrie gucagũra commissioners erũ ni maranyire muma muthenya wa ira. Ici cia katathi gaka ka mbere ni hari na mbica yao njega muno me hamwe na Chief Justice Martha Koome na rĩu othe makĩrĩ ha katathi gaka ka mbere nĩ ũndũ wa mathatũ ũkorwo tukĩmĩrora thĩinĩ wa mohoro maitũ na magathĩti marĩa mangĩ nĩkĩo ndenda kũingĩra katathi-inĩ ga kenda. Mwena wa karatathi ga gatatũ rĩ nĩ mũna wa kĩa waroga hena mũirĩtu mwega mũno hau ndĩramenya we ndũngĩrora aretwo atĩa etwo Agnes Kanini. Agnes Kanini rĩ jama nĩ twetĩkanirie nake nĩ mũna thiĩ harĩa ha ngathĩti ĩno ya andũ megwĩtwo Dondoza hapa na pale. Kalameni awakia mke wake kwa kupata ujauzito kabla awe tayari. Mũndũrũme ũmwe nĩ araigwĩkire akĩnegenia mũtumia wake aramwĩrire nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩohanda na nĩ ũĩ wega tũtiĩbangĩte wega tũtirĩ mbeca cia diaper tũtirĩ mbia cia mĩtungo tũtirĩ mbia cia kũgũra baby show na indo ingĩ ta icio. No mũtumia aramwĩra mwanarĩ aheanagwo nĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ tũngĩka no tũkarĩre na mwana ũcio. Mũthuri ũcio kũratuĩkire rĩu ni kura orite agega kumenyererwo. Kijakazi aliyefutwa bila kulipwa atuma paka kwa familia ya bosi. Muthuri umwe na mutumia wake ni merigite kwahurwo nĩ nyau irainaga kana iragambaga ta kwaya. O hindi meigirira mahoria thitima makaigua wow o makoma wow. Kumbe ni muruti wao wa wĩra matunyire mbeca nake agĩthiĩ kũrĩa Kitui agĩtuma nyau 100 rĩa 15. Na wewe cikomboragwo atĩa? Gikomboragwo ndirĩ ndathiĩ tũgũthiĩ kũrĩa Ngurungai tukahoe tũmenyere kĩ jabu icio iratũrehera gĩthĩra. Reke tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Kũrerĩkana kambuni ya kũheana motungata ya thimũ ĩgwĩtwo Safaricom nĩ koretwo ĩthiĩte kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Communication Authority makĩenda gũkorwo makĩheo marũa ma gwaka fiber optic cable ĩrĩa kũrerĩkana nĩ gũkorwo ĩgĩkinya kũndũ kũraihu nĩ gũkorwo na speed ya kĩrathi kĩa igũrũ na nĩ ĩkoragwo ĩkĩhokwo nĩ Akenya aingĩ. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo makĩenda gũikia nja itang'ata Elon Musk ũrĩa ũkoretwo arĩ na kambuni ĩtagwo Starlink ya gũthondeka maũndũ megiĩ internet. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ Communication Authority makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩtia license ya gũthondeka submarine cable na magakorwo makĩhoya maheo rights cia karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily no igatambũrũkio wega nginya karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Kũrerĩkana atĩ mahetwo ihinda nginya mwaka wa 2028. Nĩ ndaigathĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndaingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo CBK na ngĩingĩraga gwa CBK tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ingĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtigana na mathĩna marĩa tũngĩkorwo wĩnamo tathikĩrĩria. Nĩ ũkũhutia ciringi milioni 1 nĩ ũgũcionera cia akaunti-inĩ nĩ ũgũcionera cia thimũ-inĩ yaku. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241. Dora ĩrathiĩ igũrũ ĩgacoka thĩ no ĩrathiĩ igũrũ na mang'otore tondũ rĩu ĩrũgamĩrĩire ciringi 129.2 kiumia kĩu kĩrathire ĩrarĩ 129.567. Sterling pound ĩrarĩ ciringi 155 ĩrambata rĩu nginya ciringi 163. Euro ĩrarĩ 134 nĩ yongererekete ĩgakinya 135. Mũthikĩrĩria ũguo nĩguo mbeca iracenjania na Central Bank of Kenya nĩo makoragwo magĩkĩra mata maũndũ megiĩ mbeca gũkũ Kenya na nĩ wĩiguaga andũ makiuga wĩna mbia ta Central Bank of Kenya no wende gũcinyita no wende kũgĩa nacio imagine tũngĩkũnengereria mbeca cia Kenya ciringi milioni 1 nĩ mbeca ũkũhũrĩra mũndũ waku wa bengi nĩ mbeca ũkũhũrĩra sako yaku
nĩ mbeca ũkũhũrĩra mwendwa waku no mwĩra nĩ mwacenjeria mũtũrĩre. Na rĩu twĩna ndagĩka ingĩ 20 nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩkorwo rĩgĩthirĩrĩkĩra. Nĩ tũgũkorwo na ithaa rĩa thaa 1 nginya thaa 2, thaa 2 nginya thaa 3, thaa 3 nginya thaa 4 tũgĩgwĩtĩra 1.5 million. Kũgũra voucher gũkoragwo kũhana atĩa? Nĩ kũhũthũ mũno. Ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa, paybill number 525241, account name nĩ Kiugo Inooro, amount nĩ ciringi 100 wĩ mbeca-inĩ. Na tugaga tuonekanire baba no tũrathime Tuesday ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacoka o rĩngĩ ngathĩti-inĩ citũ, twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Standard, karatathi ka mbere mũhĩa wa Maina. Ngathĩti ya The Standard mũthikĩrĩria, gĩtwe kĩa ngathĩti ĩno kĩroiga Beana Code kũrĩ andũ arĩa moĩ mũthako wa ngundi, nĩ ngundi iria irwagwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire kana professionals, ti iria irwagwo nĩ andũ mekĩrĩte gloves. Nĩ andũ marahũrana ngundi marongoreirie kũninana. Guoko-inĩ kwa motho hena mbica Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, mũnini wa president wa kerĩ. Guoko-inĩ kwa ũrĩo hena mbica ũrĩa warĩ mũnene wa Gachagua, president wa gatano, Mũgathe William Ruto. Na nĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya kũrĩa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũthenya wa ira arakorirwo akĩingĩrĩra Mũgathe William Ruto na njĩra nene mũno. Erarĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarugũragio kerĩ kĩama kĩa DAP Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Eugene Wamalwa. Igongona rĩrĩa rĩrahanĩkire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mararĩ thĩinĩ wa igongona rĩu, na mĩario-inĩ yake aroigire thingira wa iregi ũyũ muonaga na mũkaigua kũu nĩkuo gĩtumĩro kĩrĩa kĩnene biũ kĩa ungumania. Arerire President Ruto, Mũgathe, oya gĩcicio wĩrore wega piũ mbere ya warĩtie ciĩgiĩ ungumania. Rũgano rũrũ rũma karatathi-inĩ ka mbere nĩ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatandatũ. Ndakinya ho nĩ ndakora Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa hamwe na seneta wĩtagwo Richard Onyonka ũrĩa gĩikaro-inĩ kĩu kũrerĩkanire ararũgamĩrĩire mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i. Ngathĩti ĩroiga kũrĩ na ngwatanĩro njerũ ya kĩũteti ĩrathugundwo na atongoria arĩa maramĩthugunda, Kalonzo, Rigathi, mũndũ gwĩtwo Eugene hamwe nangĩ mehĩtĩte makoiga Ruto ndagathiĩ tamu ya kerĩ nĩ magakorwo makĩmũruta. Thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrahanĩkire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ kũrahithũkire rĩngĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i ũrĩa warĩ waziri wa ũgitĩri hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta onake nĩ ararongoreria kũingĩra ũteti-inĩ, na nĩ tũraiguire kĩama kĩa Jubilee gĩkiuga nowe gĩkarũgamia hĩtahĩtano-inĩ ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. No mĩario mĩnene ĩraririo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrakorirwo akĩorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Aroigire Ruto nĩ mũndũ wĩ kĩriganĩro mũno, ndamwĩtire gwakwa mũciĩ nyũmba tũgĩikara thĩ na ngĩmwĩra nĩ tũkũmũteithĩrĩria gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi. Na nĩma thingira-inĩ wa iregi nĩ twamũtwarire. Akinya kũu maũndũ marĩa mothe twaiguithanĩirie agĩteanĩria. Twaiguithanĩirie nĩ tũgũkĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ĩrĩa ĩtagwo bottom up economic agenda. No ndagĩka ĩmwe tu kuma aingĩra thingira wa iregi ariganĩirwo macio mothe, akĩhũra wa nguraĩ, agĩcoka agĩthiĩ agĩetha gakundi kanini mũno ka andũ arĩa mamũtaraga, magĩũka na mĩtaratara mĩritũ biũ ya kũruta a Kenya mbeca nini iria ciarĩ mĩhuko-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũmerĩra kana kũmekĩra ta ũrĩa tweranagĩra hĩndĩ ya kampeni. Aroigire harĩ thikũ 6 Ruto aratindire kũrĩa mwena wa Western na no mĩario araikagia ya Jino arongoreirie Rigathi. Gachagua aroiga Rigathi wa Gachagua rĩ ti barabara ĩwe mbuye, Rigathi wa Gachagua ti thibitarĩ Vihiga, Rigathi wa Gachagua ona ti gĩthĩnjĩro kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma. Ruto aratindire kũrĩa thikũ 6 no niĩ araragĩrĩria tondũ nĩ mũrakaru na mathugũta tondũ gĩcigo kĩrĩa kĩamũheire kura nyingĩ biũ gĩa kĩrĩma nĩ kĩũrĩte na gĩkamweherera kaimana. Angĩ arĩa mararirie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka agĩtetera kĩama gĩake kĩa Wiper akiuga gĩtirarĩ mũhĩnga harĩ gũkorwo gĩkĩrigĩrĩria kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC. Ici nĩ ũgũcikora na no ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa 1. Atongoria no kwaũrana maraũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ. Ndikwenda gũtindĩrĩra ndeto, tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ haha na nĩ kĩriga kĩgiĩ kĩrĩa kĩarĩire Samueli Kamau wa Wanjiru. Hihi mami wao aroiga atĩa nyoka bi?
gikuo giake gitigite andu aingi na kimako no riu kuri muthikiriria witu ithu tukwenda kwamba kumwikira mwihoko ni tondu maundu ni maingihire muno bara cia kiuteti ona ateti maroneka ono maundu mao mareciria na nikio tukwenda we oe thimu yake ingire kwa M-Pesa pay bill number ekire 525241 ekira 525241 account name ekire kiugo ino watume ciringi 100 riwe gukorwo ari mbeca-ini riu horo wa gutwika ate cira uria wambikitwo wahutanagia na gikuo kia mutengeri wa Njiro riu ni ukoretwo rete maumirira mange matiganite ni tondu ni koratwika ate ni kuri na ciuria iroria thutha wa igoti gutua ate Wanjiru Samuel wa Kamau ni kugwa agwite na njira ya mutino no riu kuringana na mami wa Samuel Kamau Wanjiru ni atariirie na kauga ate mutengeri uria wahotanite ngoga ya dhahabu kuri mwaka wa 2021 gikuo giake ni kiamakirie andu kuratwika ate riu arata andu a nyumba mutumia wake o mundu borithi ate o mundu ari na rugano rwake na ni kuronekaga kuri na maundu maingi muno matarerikana ni tondu utuko ucio wa mweri wa gatano tariki 15 mwaka wa 2011 ni kuratwika ria muture wake wathirire ena ukuru wa miaka 25 ni kuri maundu matarerikana riu kuragitwika ate riu thiini wa itua riria riratwirwo igoti-ini ria Milimani kuratwika ate ni kurari itua riria randikitwo page-ini 48 riria riratwikire ate mucirithania Wendi Kagendo ni arakionanirie ate ni gukiri na maundu maingi muno maria mataranyitana ma aira aria 30 mairwo kanya ni kuratwika rume mwa Wanjiru ni aratariria ate we araigwa mwana wake ndanaheo kihoto giake ni tondu ate we riria athire gucera rucini ni akorire mwari wa nyina na mutumia wake uria wetagwo Triza Njeri ati agitwika ati ni athambagia thakame onekaga yari bedroom ni kwari na thakame metha-ini koguo ati augaga morio we oragiirwo kuu nyumba na akauga we ni kuragwo oragirwo ti koguo agwire ici cia karatathi gaka gakere ona gutwika no gwakire na wira warutitwo ati borithi na marigitari marora ni maugaga ati gikuo kia Wanjiru ni kionekaga ta ambite kuguthwo na kindu atanacoka gutwika ati ni agwa balcony-ini gutwikaga ati agwire kuma balcony yake ria mucie wake undu ria wacungire gikuo giake no marigitari marauga ati uguo tiguo kwari ona katathi ga gatatu ni kuga ati horo wa CCTV iria ciagikoretwo cikiritwo mucie wa wothe ati ciarorwo ni ciagire gukorwo ikionania kuria gwathire na mbere na gukorio nacio CCTV ri no wahutitie Triza ni ataria na kauga ni mari na kamera ginya gate-ini na kauga ni meroragira na screen ya nyumba no ndu ucio ndunatwika wa guteithia thiini wa utui wa cira ucio gucoka kwa Maina Njenga ni kurerekana gutaririo haha na kurauga kana kurerekana ati andu aingi ni aria maretigira ati ni acoketie gikundi kia mungiki cia karatathi-ini kau gakana ona karatathi ga gatano no kau kurerekana aikari a gicigo kia Mount Kenya ni mareciria mungiki ni wambiriirie kwiyumba aruti a biacara kana ahuri a biacara marauga ati maundu maria mari ku hindi yo ya kabere ni mambiriirie gwicokia na makauga ati ni marahoya ati gutiri undu tocio uguka muikari wa Kiambu na Murang'a na muno makire ura makoragwo magitwarithia kana methini wa biacara ya matatu marauga ati gikundi kia mungiki ni gicokereirie na ni kiambiriirie kwamukira mbeca kuria ma stage-ini aingi nere maritie na ngatheti ino no matikwenda gukorwo makiyumiria na kwerekana gucoka kwa Maina Njenga ni kuinainitie Mount Kenya na njira nene muno ukirikana ati ni akoragwo na uge munene muno kuri mbeu njiri cia karatathi-ini gakana na karatathi ga gatano Gachagua na Kalonzo ni mehitite na irima cia tumutumu na makauga ati President William Ruto agathi o tamu imwe ni maronekanire Kalonzo Musyoka Rigathi wa Gachagua Eugene Wamalwa na mundu gwitwo Richard Onyonka cia hau karatathi-ini ga gatandatu muthikiririe mothe ni kwa mbeca turari horo wigie ciringi milioni 1.5 tutigaritie ndagika nini muno nigetha turikiririe maundu maria mari ngatheti-ini na ciigi barera ikore bũrũri-inĩ wa DR Congo no ithiĩte na mbere gũkĩrĩkana atĩ gĩkundi kana ikundi iria njĩkĩrĩre mũkana nĩ cikoretwo ciĩgwatĩire taũni ĩyo mwanake ũgwĩtwo Bernard Kavuli Jama karatathi-inĩ gakana na arauga atĩ anyitirwo na ngari yarĩ na number plate cia Bishofu na harĩ ũngĩ ningĩ wanyitirwo na ngari yarĩ na number plate cia Bishofu kana cia Probox gũkĩrĩkana atĩ maabitha a borithi nĩ mamũheire ciringi 2,000 nĩ
muhuri na njira nene muno na ni aratarĩria ũrĩa arĩ kũndũ kwaiguĩkaga andũ makirogia mwaka wa 2025. Karatathi ga 11 tutanathiĩ katuni-inĩ. Arutani anene a mathukuru ma secondary ni maranegenia thirikari, marenda mbeca iria iheagwo o mũrutwo ciĩtagwo capitation. O mũrutwo arĩ heagwo ciringi 22,244 mwaka mugima. No muthuri wetagwo Willy Kuria na ni murutani munene kũrĩa thukuru-inĩ wa secondary wa Murang'a araiga mbeca ici itingĩigana tondu ithabu rĩrĩ rĩaigirwo mĩaka 15 mĩthiru. Araiga hĩndĩ ĩyo ikonia rĩa mboco rĩa kilo 90 rĩimaga ciringi 6,000. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ciringi 20,000. Onacio mbembe thogora wacio araiga nĩ ũhaicĩte na mbeca nyingĩ mũno makĩria, na araiga mbeca icio na ikĩheanagwo nĩ thirikari itingĩigana, na nĩkĩo mathukuru marĩ na mathirĩ maingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩrĩ supplier kana mamahete indo. Karatathi ga 12 nĩho cartoon karĩ Twaingĩra karatathi-inĩ gaka twakora mũndũ gwĩkĩra shati ya papo, tũkamenyo etagwo Francis Atwoli, na nĩ tondũ we mũnene wa aruti a wĩra nĩ akuĩtwo nĩ aruti a wĩra. Aruti a wĩra mathiginĩte makahĩnja, ũngĩona ũtiganu wa mũkuo na mũkuani nĩ ta thĩ na igũrũ. Na rĩu nĩ arũmĩrĩire mũndũ ũkuĩte tũbeca na kamũhuko na agathia monetie no gũthiĩ tũthiĩte ena nda nene mũno, ena matonyo mena rangi wa yero wa kuonania kũrĩa gwa Kenya Kwanza. Na rĩu nĩ marorete barabara ĩrongoreirie karĩa konanagia kamũcare karauga tũthiĩte thingira wa iregi. Nake mũndũ gwĩtwo Atwoli mũhĩa kaiga niĩ hĩndĩ ciothe ndĩrutaga wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuona akuĩtwo bibi ndege haha arathiĩ. Mũndũ ũyũ mũkuĩte mũruti wa wĩra rĩ, Ngai ahota gũkuĩra njĩra. Haya, Monroe etagwo Bob Monroe no wambĩrĩirie kĩrabu kĩa Mathare United gũkorwo akĩmundio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrarĩ na igongona rĩa kũmũririkana karatathi-inĩ kau ka mũthia. Mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, twatigaria ndagĩka oro ithatũ, twatigaria ndagĩka oro imwe tu nĩgetha tũrĩkie marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. No hena ndagĩka ingĩ 8 cia maũndũ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi. Reke tũkũnengererie mbeca kwa M-Pesa paybill number nĩ 525241 525241. Page 1 irauga atĩa ũhoro wĩgiĩ IEBC. No gũcokera tũgũcokera nĩ mũthenya wa ira, mũndũ gwĩtwo Misko Kimuli, mũndũ gwĩtwo Kio Melinda Gaki, mũndũ gwĩtwo James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, mũndũ gwĩtwo Nelson Makada, Professor Adams Olo na Tanui Andrew Kipkoech nĩ marehĩtithirio nĩgetha rĩu maikare thĩ twetherwo commissioners a IEBC. No ingĩ ndakora haha kĩandarĩ nĩ mathukuru maroria kaĩ mbeca ciĩkũ, nĩkĩ kĩratũma treasury matuĩke nĩ atĩ mweri ũmwe thutha wa ciana citũ gũkorwo icokete thukuru, mbeca itirĩ iratũmwo mathukuru-inĩ maitũ, ona thengia wao gũkorwo maugĩte mbeca nĩ ciatũmirwo. Karatathi ga kerĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra ga payslip kao no karathi na mbere na kũnyiha. Twagĩrĩire gũtinio gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, no rĩu nĩ kĩambatĩte nginya 15 harĩ igana, ũguo gĩgoka 45 harĩ igana. Atĩ maabitha a borithi kũrĩa Wundanyi main prison Taita Taveta mathire kuona mũbira na andũ arĩa metagwo afungwo makĩũra na njĩra nene. Ndakora Commissioner General wa kũndũ gwĩtwo kũrĩa njera gwĩtagwo Patrick Arunda nĩ arakorirwo akĩarĩria andĩki a mohoro. Andũ acio morire na magĩthiĩ biũ, afungwo nĩo maugire atĩrĩrĩ, tũikarĩte gũkũ rĩ mumenye andũ nĩ morire, maumenyire mahota kũhũrwo mbara ĩtarĩ yonekana. Mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki nĩorĩtie controller wa budget na magavana maikare thĩ nĩgetha meherie ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo gatagatĩ kegiĩ county bursaries. Nĩ ndarĩkia maũndũ macio Jama, ngwendaga o kũrũgamĩra page 15 nĩho katuni karĩ. Ndakora mũthuri wĩtagwo mũhunjia Reverend Simon Kobia, na mũthuri ũyũ nĩ aroneka nĩ mũgurarie na kaunwo kũgũrũ kũmwe, oka kwarĩria andĩki a mohoro haha. Sam Njogona nĩ mokire kũmũthikĩrĩria, no kana mĩtĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mũndũ mũnĩku kũgũrũ gũtembea, na araria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya mũku na rũmena, na araiguĩka tarĩ gũkengeta arakengeta, ona mũnuka wake rĩ wĩkĩrĩtwo hana wa mbata.
na kuria kungi ateti maratiga mekira ibuci na petro ingiakana ihinda o riothe. Reke tukinyie ngatheti citu hau muthikiriria ari thaa imwe itigaritie ndagika 7 twatigaria ndagika kana twatigaria riu mathaa 3 na ndagika 6 cia milioni ikorwo igithira. Mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiega gukira basmati maitomera. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthe njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthe twi guku na gatina nĩ Gĩthũngũri, nayo Gĩthũngũri Kiambu. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩemenyete na harĩa kabere arĩmaga mboga iria tũĩ nĩcio twĩtaga mboga cia Gĩthũngũ ta kabici, akarĩma thũkũma na mboga cia mĩthemba ĩyo, no arĩmaga mboga cia kienyeji. No rĩu nĩ hakinyire handũ akĩhingũka maitho na akĩrĩma mboga cia kĩrĩu, mboga atarĩ andũ aingĩ maciũĩ, na ici nĩ mboga cia Gĩchina. Mboga ici nĩ imũtwarithitie, no ũmũthĩ akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Ndenda gũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo we ũtarĩ wona mboga cia Gĩchina nĩ ũgũciona hau. Harĩ twanjĩtagwo Njenga wa Njũgũna, nĩ gwĩtagwo Gatina thĩinĩ wa Gĩthĩga ward Gĩthũngũri. Niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩmaga indo cia Chinese veggies, indo ta Ocean, Pak Choi, Yumaise, Korean radish na Chinese radish, na nĩ kũrĩ indo ingĩ ta spinach ya Chinese itagwo Italian spinach na indo ingĩ nyingĩ. Indo ici nĩ twambirie gũcirĩma o kahinda gathiangu ta mĩaka 10, no thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩguo tũkoretwo tũkĩrĩma ũrĩmi wa indo ici kũringana na ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũrĩma. Njenga, mboga ici cia Gĩchina rĩ itiũĩkaine mũno, mbegũ nacio mũrutaga kũ? Mbegũ ici cia indo ici tũrĩmaga gũkũ ti nyoneki, ndũngĩciona thĩinĩ wa local market, ndũngĩthiĩ agrovet-inĩ ũcikore. Koguo mbegũ ici ithuĩ tũrĩmaga gũkũ ciothe nĩ mbegũ imported. Koguo ũrĩmi witũ nĩ ũkoragwo wĩna challenge gũkorwo tũtikoragwo na mbegũ cia gũsustain ũrĩmi witũ. Njenga, thoko ya indo ici rĩ ĩkuo na yumaga kũ? Indo ici cia China nĩ twendagia thĩinĩ wa supermarket cia Chinese. Twĩna supermarket ta Fengsheng, twĩna Joyous Food Shop, ta Dalian One na ingĩ nyingĩ. Ndirĩmaga ũrĩmi wa kũbahatisha, nĩmaga ũrĩmi ndĩramenya kĩndũ kĩrĩa ndarĩma hena handũ harĩa ndwaraga na gĩkoragwo gĩkĩa order, na nĩmagĩra andũ arĩa mahete wĩra wa kũrĩma as a contract. Njenga, mboga ici tũtiraimenya, tareke tũimenye. Pak Choi nĩ mũmera ũkũraga na ihenya mũno tondũ wawĩtwara thĩinĩ wa tuto seedbed wĩikaraga 21 days, ũkaũcenjia ũkaũtwara to the main field na wĩikaraga onaho 21 days ũkanjĩrĩria kũũmatha. Chinese nĩ mendete indo iria hũthũ mũno na citarĩ nyũmũ, na mendete indo iria very fresh tondũ ta Pak Choi ĩkũraga na thikũ less than 45 kuma kũmĩita mbegũ nginya kũrĩo. Kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo Ocean ĩrĩagwo stock, yo ndĩrĩagwo mahuti, nayo nĩ njega, nayo ĩtagwo tuto-inĩ ĩgathiĩ mweri ũmwe, kamĩ transplant thĩinĩ wa mũgũnda ĩgathiĩ mĩeri 2 na nuthu ĩkambĩrĩria kũmathwo. Indo ici cia China nyingĩ nĩ indo cia 30 days, 45 days. Njenga, mboga ici rĩ mũndũ arĩmaga mahinda-inĩ mothe kana njũrie, no uge nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ kĩmera gĩacio na hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩthĩ? Indo ici nĩ cirĩ high season na low season. Rĩmĩ aingĩ nĩ macirĩmaga rĩngĩ low season na magatuĩka a kwaga gwa kwendia indo icio. Ta rĩu ũguo twĩ low season, na low season yambagĩrĩria mũno June ĩgathiĩ ũguo nginya April, May, ningĩ kumia June tũgathiĩ ũguo. Nĩ kũrĩ indo ingĩ citakoragwo na low and high season, cikoragwo na demand throughout. Kuo kĩndũ kĩu no nginya ũrĩme throughout. Kĩndũ ta Pak Choi, Yumaise, Italian spinach na Ocean, ona kwĩna low season indo icio bado no cikoragwo cikĩendekana kwa wĩingĩ. Njenga, rĩrĩa mwahũra ndawa rĩ agũri nĩ mairegaga kana njũrie, nĩ kũrĩ mathĩna ma ndawa mũgomanaga namo? Kaingĩ tũtikoragwo na masharti ma kũhũra ndawa, no ũrĩa twĩkaga
nĩ tũhũraga ndawa iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa ũrĩmi witũ tondũ orona ithuĩ nĩcio tũhũthagĩra kũrĩa kuo ndawa iria ciothe tũhũraga na wĩigĩrĩrĩki wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ ona ithuĩ no tũconsumaga indo icio. Njenga mũchaina nĩ tarĩaga indo ngũrani mũno na ithuĩ hasarĩ ũngiuga nĩkĩ arĩaga mũno? Thĩinĩ wa thoko ĩrĩa thiaga gũtikoragwo na indo roko. Mũchaina arĩaga indo iria ci ciake, arĩaga Chinese veggies, indo ta nyeni, spinach ndaciũĩ, ona waru ndaciũĩ. Okorwo nĩ ta waru he mũmera ũrĩa tũhandaga wĩtagwo radish, no ũcio nĩguo arĩaga wĩta waru yake. Koguo indo ici ingĩ ta vegetables nĩ arĩa indo icio twatarĩria na hau mbere-inĩ, yumaisa, pak choi, quenchin chai, indo ta icio. Njenga we mũno ũrĩmaga mboga cia gĩchaina ũgĩcirora na ũringithanie na iria ingĩ-rĩ, we no uge nĩ igũteithĩtie? Reke njuge niĩ hakũrĩma nĩ nemangĩte ihinda rĩtarĩ inene mũno na inene, no nĩ ũrĩmi ngiuga nĩ ũrĩmi mwega mũno, nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa, nĩguo wabici yakwa na nĩguo maũndũ makwa mothe. Koguo kũrĩma to kũrĩma nĩ wĩra. Njũkĩraga thaa 10 cia ũtukũ, by thaa 1 niĩ ngoragwo nginyĩte Nairobi na nga off-road mũrigo ũrĩa wothe ngũtwaraga wa order thĩinĩ wa supermarkets iria ndũkoragwo ngĩtwara, na tondũ mendaga gũkorwo by thaa 1 mũrigo ũkorwo ũkinyĩte Nairobi. Koguo niĩ thaa 10 ndokĩra, niĩ njokaga mũciĩ rũcinĩ rwa thaa 4 ngoragwo ndĩkĩtie wĩra wakwa, ngeterera order thaa 9 cia mũthenya tũkambĩrĩria kũ harvest nĩgetha ningĩ rũcinĩ thaa 10 njũkĩre ndware delivery. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũno tũrĩmaga indo iria ciĩna demand. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Njenga njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mboga cia gĩchaina ona to gũkũ Kiambu no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nũmĩtie mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo kuma gũkũ Gatina nĩ Gĩthũngũri kũrĩa tuma na mũrĩmi, no nĩ mũrĩmi ũrĩmaga indo cia gĩchaina njeta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ akũbatania rĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maithe maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa kawa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekĩrwo miri ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na tũkwĩre mũtũri mũno ndagaga, mũtũri mũno ndakaimwo, na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ rĩu tũrathiĩ gũthomerwo mohoro na njĩra ndayarĩ thaa 1 cia rũcinĩ. Wĩna kanya ga kũingĩra thimũ-inĩ yaku, ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 tauga nĩ 525241 account name, twĩkĩre kiugo Inoro tũme ciringi 100 nĩgetha tũkũnengererie mbeca ici. Ũkwamĩte kũ nĩkĩ ũrenda Ngai agwĩkĩre? Arahũka gĩa na mwĩhoko, gĩa na kĩrĩgĩrĩro, maũndũ maku mothe nĩ kwagira. M-Pesa tauga ni pay bill number 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 tuigue mohoro ni thaa 1 cia rũcinĩ. Inoro mugene motare mirongo kenda na inya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Kĩgomano kĩrĩa mbunge maraikia kabira ũtungata wao wa mĩaka 2.5 kĩrambĩrĩria ũmũthĩ wega kũrĩa mwena wa Naivasha. Ũrugarĩ wa kĩũteti kwambatĩra makĩria thutha wa mũgathe Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ na mbere kũrutana nguo kĩng'ang'a-inĩ, na mbeũ njĩthĩ marahinyĩrĩria mĩhang'o ya kwamũra makamishina wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩtũgĩrio theri hamwe na waragania. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1
maria turakurehere mweko mwe kuma guku communication center wi mwega rucini jitagwo muhia wa maina turambiriria noteti na mutongoria wa bururi mugathe William Ruto na uria wari munini wake Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni mathiete na mbere kwaurana guo king'ang'a-ini nditimurano yo ya mĩario ikihithuria hihi kiria giacungiriire ndigano yao ya kiuteti ona miaka iri itanathira kuma momba thirikari ino ya gatano ya Kenya Kwanza. Ruto akiuga Rigathi ni mungumania na ningi mukabira. Iri nake Rigathi nierekeire Ruto atekuhithirira ciugo akiuga niwe mutongoria uria mungumania makiria thi yothe handu ya ruma kuringana na utwiria wa gikundi kimwe gia kimabũrũri maya maroka riri nake minista mweru wa mohoro no kinyaniria William Kabogo wa Gitau athonjeire Gachagua akiuga ni arahitithia muingi wa kirima-ini. Mwandiki wito Sam Njogona ni aratumenyithia makiria. Urugari wa kiuteti guku bũrũri-inĩ no uthiete na mbere na gwakiriria miaka iri mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kuria mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua mathiete na mbere na kwaurana nguo king'ang'a-ini eria ya o mundu ari na rugano rwake rwa kiria giacungiriirie ndigano yao ya kiuteti. President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption. Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli. Hiyo biashara yao ilizama. Muthi wa ira Gachagua araitikire guthonjera President William Ruto akiuga utongoria wake woiyoirwo ni maroro ma ungumania. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? Juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world, and we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number 1, they gave you number 2. Gachagua akiuga President akoretwo agikungiria Akenya wara makiria ari ciegie tabarĩra cia uthii wa na mbere. Ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile tauza simiti na chuma na mabati, na hiyo kampuni watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya ni ndeto iria yanyitirwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia na Kenya Mathakarũa uria muthĩinĩ wa kiumia githiru magomania na Gachagua muciĩ gwake kaunti ya Kirinyaga. Watumirwo bunge ukarĩrĩria andu ukathii ukabewa pesa 8 ukathii akwarĩrĩria mundu uririkanage kura iria cia gutwarire bunge Ruto wakubere wabero ni kirindi. Kiumia githiru icera-inĩ ria kiwira ria thikũ 6 gĩtaro-inĩ kia ithuro ria bũrũri, President akinyĩrĩirie maumanĩrĩro na Gachagua kumana na mwĩyendo na ukabira wake. We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation. Bara ya area ya riu igiakĩrĩrio nĩ nginyagia athiri. Minista mweru wa mohoro na ukinyaniria William Kabogo agĩkũmithia uteti uria Gachagua ambĩkĩte agĩtarĩria no kũhĩtithia arahĩtithia mũingĩ. Mũndũ nĩ kumana hau oige aratũra thirikari-inĩ mĩaka 2 na nuthu mũndũ witũ acoke rĩu nĩ ambĩrĩria gũtwĩra kũu ti kwega. Mĩaka 2 na nuthu tugaga hũĩ na ndũrĩa hũĩ. Bara ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na Rigathi wa Gachagua ĩgĩtanywo gwakĩrĩria ũrugarĩ ũyũ wa uteti kiumia gĩkĩ na gũthiĩ na mbere, athiriti ao makĩrĩgĩrĩrwo gũikia macokio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Nĩ ngatho Sami. Gĩikaro kĩrĩa ambunge magũkorwo magĩikia kabirũ ũtungata wao harĩ mĩaka 2 na nuthu kirambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Kĩgomano kĩu nĩ kĩa ndukũ 5 na kĩrarehe hamwe ya mbunge othe mbunge-inĩ ya 13 magĩcirĩra ũrĩa megũtabarĩra mĩhang'o thĩinĩ wa gĩikaro harĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte, na mbunge ya bũrũri kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ rũtha makĩheo gĩathĩ gĩa gũcoka gĩikaro-inĩ tarĩki 10 mweri ũyũ ũroka wa kerĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ Ngigĩ wa Nyamũ nĩ ararũmanĩrĩra na gĩikaro kĩu. Thutha wa ambunge kuma mbunge-inĩ ya 13 ya bũrũri gwikinyia mwena wa Naivasha kuma muthenya wa ira kuria marambĩrĩria kĩgomano gĩa thikũ 5 kuma ũmũthĩ, gatagatĩ ka maũndũ marĩa ambunge aya megũkorwo makĩarĩrĩria nĩ watho wa kĩgĩna, mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, mendekithia ma mogarũrũku ma watho wa kũramata mbeca iria igayagĩrwo ambunge kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF ũndũ ũmwe na GAF. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ, mũmbunge Beatrice Elachi akiuga megũkorwo makĩrongoreria mũno kũmũrĩka maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ mũingĩ. We've just arrived for the retreat and we are hoping to have fruitful discussions
but more importantly, to discuss how we take this year based on how we feel Kenyans are saying and how we can just make things better, not for ourselves, but for the nation at large. Mũmbunge wa Rarieda Otienda Omolo akiuga nĩ ihinda rĩega rĩa mbunge no gũcokia maitho na thutha na kũrora kuma maandĩkwo wĩra nĩ mũingĩ mĩaka 2.5 mĩhĩtũku nĩ makinya marĩkũ matacũkĩtie na nĩ marĩkũ marabatara gũtacũkio. It is our business to see how we've done in the last 1.5 years, whether we met the expectations as per the constitution and the law, and where we haven't, how to improve it, where we have, how to sustain it. It is also our opportunity to get feedback in terms of those we serve. We have external consultants who will take us through that. It is also our opportunity to prioritize what we need to do in terms whether it's constitutional amendment or legislative proposals, and so that we do not just take everything at the same time. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na gũcoka kwendekithia marĩtwa ma makamishina erũ arĩa megũtungata kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩaka bũrũri-inĩ ya IBC nĩ morĩtio marute wĩra wao na njĩra ya ũtheri na waragania. Rĩtana rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ magĩa na mweke wa gũikia kura kũrĩa mwena wa Moro, arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe makiuga marenda mĩhang'o ĩno hĩkahĩkwo nĩguo kamĩtĩ ya ithurano njerũ yambĩrĩrie mĩhang'o ya kũmandĩkithia nĩguo makanyita itemi rĩa gũthura atongoria arĩa makeyendera. Maranĩirie na Joel Kĩmani wa Njũgũna nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa matarĩ maikia kura maugĩte nĩ makenetio nĩ kwamũrwo na kwĩhĩtithio gwa kamĩtĩ ya gũthũrima na kwamũra makamishina erũ a IBC, makiuga nĩ mekũhota kuoya kura wona wamũrani ũcio wakinyanĩrio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ nguoya kura nĩgetha ngahota gwĩkĩria kura mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ mwagĩrĩru gĩturwa-inĩ kĩu. Nĩ ndĩ mũjenzi gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩahĩtũkire ndiathuranire tondũ ndiakĩrĩ na kanya ga kuoya kura, no nĩndakinyĩtie mĩaka no ndaheirwo gĩbandĩ kura ciheanĩtwo cigathira. Maugĩte makoretwo metereire ihinda iraya makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura, kuona marĩ na nyota wa gũthura atongoria mwaka-inĩ wa 2027. Rĩu mwĩhoko wao arĩ kũnyotorwo nyota yao ica-inĩ ikuhĩ. Rĩu niĩ ndũire njetereire kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa IBC magagĩtwĩra ithuĩ arĩa tũtohire kura tũkĩoya kura nĩguo narĩ woni witũ wa gũgĩthurana na right itũ ĩgagĩtuĩka nĩ ya kuoererwo mwaka wa 2027. Niĩ ndathurana hakwa, niĩ nĩ njũĩ nĩ ngathura mũndũ ũrĩa ũgakĩndeithia na akĩingĩra hau nĩ ngagĩteithĩka. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie amemba a kamĩtĩ ĩyo kwamũra makamishina a IBC makĩhũthĩra ũma na kĩhoto matekũingĩrĩrwo nĩ ateti kana atongoria angĩ bũrũri-inĩ. Macagũre mũndũ mwega, mũndũ ũtagakorwo na wici hĩndĩ ĩyo yakinya, na mũndũ utagakorwo agĩthurumu kura citũ. And our watu wa IBC wasikuwe kama watu wengine. We just want the election to be fair and kila kitu tu ikuwe sawa, like ikuwe tu na change, yes, like kuwe tu accountable hadi kuwe like ni venye jawahi fanyika tena siku ingine. Tondu koja ndari umwe waria mathiete maandamano no umwe aria warega thirikari mareganaga na thirikari ino na maundu maria mareka. Tondu wariri ona okorwo kamĩtĩ ino nĩ thuranirwo ri magwĩka kũringana na ũrĩa thirikari irenda no ti ũrĩa ithuĩ tũrenda. Koguo magwĩka kũringana na ũrĩa marerwo nĩ mũnene wao Ruto. Nĩ ithuĩ nĩ tunagetio nĩ thirikari ino na turenda mathie. Mothe kenda 10 morĩtie amemba acio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria kuona nĩo mehokeirwo gĩbarũa gĩa kwamũra makamishina a IBC nĩ aikia a kura makĩria ma milioni 20 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Muciĩ wa Tuginotana. Tuingire kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa nakuo aikari maheanĩte mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtabanio ya kwamũra makamishina erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC. Moigĩte nĩ kũrabatara kũgĩa na mwerekera mũrũmu kana kamĩtĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩrĩ na ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima mĩhaka ya icigo cia mbunge hamwe na wodi. Mĩhang'o ĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩgĩtabanio mwaka-inĩ wa 2023 ĩrĩa ĩgĩtĩrio
kumana na wagi wa makamishina kamiti-ini ya guthurithania. Johnson Muriithi nake ni aramurika uhoro uyu. Kamiti ya ndukenderera korirwe kivitithio kuri muthenya wa ira iri na thuku 90 nigetha ikorwo ikiumba kamiti ya mipaka na githurano bururi-ini. Undu uria wa mbere magirwo gukorwo magika ni make sure ati gutire mundu ona umwe uramera uria megwika tondu kwina watho na kwina kindu gigwitwo mutaratara wa uria magirwo gukorwo makiruta wira wao. Thwa kwivitithia kamiti no jaji munene bururi-ini Martha Koome ni arakorirwo akimamenyithia mari na uigiririku munene ria megukorwo makiumba kamiti ya mipaka na githurano bururi-ini. The oath you have taken today is a solemn pledge to Kenya and to serve Kenya with unwavering commitment to the rule of law and the constitution, which must remain your true north. Guku akimamenyithia no ngitigia makoro mari na uigiririku thutha wa gukorwo ni megukorwo magicemania na maundu matiganite na makiria makiutete. I know you will be put under pressure. There will be influence of partisan interests. You must resist all those that will seek to derail this process. Your guiding principle must be always the public interest, nothing more. May the light of God shine upon you every day of your life, and may His blessings never depart you as you embark on this monumental task. Lagu mwingi maturi ni ugite kwina bata kamiti no ekorwo na wigiririku na ekorwo ikiruta wira ona ithenya uria gwakorwo gukivotekeka kuona undu urari ucereirwo ni mavinda. Maige bururi wa Kenya mbere matari na ungumania o wothe macoke marugame na murugamo umwe mamenye mararwirira ihoto cia mukenya o wothe na ndikahane to ria turaigua ambunge araguro kana makagaruro ni rais. Niĩ kuringana nani ndengienda mathure mundu ena ukenya mundu ena ruo rwa Kenya. IEBC yamekuthi kuthura niyo igatube thirikari iria iroka ya 2027 na Kenya ngikahea nimo magakorwo makwita thakame ria gaitika. Kamiti no uria ingienda yike ithure makomishona matena wiyendi kurora mipaka ringi ni undu kwina constituencies yageirwo gutinio uhoro wigie kwandikithia andu kuoya kura ni turenda ciana citu cioe kura pio we no twetereire igayanio nginya kahinda-ini gaka agakorwo tutina thina kira tunabata nakio ni IEBC ambirie kwibariria kithurano gya 2027 ni turacokeria ngai ngatho tondu mekire wega ku impeach Gachagua tondu maundu mara turamenya ri takorwo thirikari ino Gachagua ndenja igutungia kire ibande Muriithi na tungienda na takorwo no macagure ma brothers mao kungi ni tukavota kwibanga ni macagure o aria magacagurwo. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Inoro rucini Muhia wa Maina. Turatirihira kuria mwena wa Nyandarua na ngero cia wici wa mahiu ni cieheriirie muno matura-ini ngurani ma gicigo bunge gia Kinangofu. Itura ria Karomboithi ni kumwe gwa kuria wiki nayo ciururumukite na gutiga arimi aingi magitara hathara ya makiri ma mbeca thutha wa gutunywo mahiu mao. Merite Inoro rucini ati kwira ucio mararongoreria muno mici ya atumia akuru na riu marenda borithi magacirithie miriungo mathaini ma utuku. Riboti ino ya Simon Igure igituhingira mohoro ma ithaa riri. Kiraba 11 na nuthu gakame gukura gutiringo benda bina ma. Shosho umwe kuma itura ria Karomboithi Kinangofu ni waica ikuhi kunyamario ni ekinae acio thutha wa guthinja ng'ombe yake na gucoka gwithara. Muingi ukiuga uici wa mahiu ni wongererekete muno mwena ucio. Guku uici uria twinaguo mwena wa Karomboithi ni ukirire njano na mici itatu ni thiete kaiywo ria tukirie gukama sister kwa kame akora ng'ombe yake ni irathinjirwo na ngucia ndocio ni andu maiguire ta maiguo na ni mundu taina hinya. Ng'ombe tumenyire ria tuthire agirie agakame akora ng'ombe ndironeka twanji kumietha niguo tukurie ina guku kienda ithinjitwo ngingo. Mbeca ng'ombe yo ni irari na ihunira ni ta 200,000. Kuratuika ona wici wa waru ciri migunda-ini onaguo no wongererekete mwena ucio. Imaramarire ucikioneka gucema micii iria iri na andu akuru kana itari na athuri ritana riu rigiikio kuri maabitha a borithi kuhitana na ekinae acio. Na guku ni kugiite na wici muingi muno na muno matageti kuria gutari athuri koguo ri ithuĩ twina kieha turirikana no ngo ni thirikari iguturirikana na mutumia ng'ombe yake rakoretwo December 1st tukiruga mori irakua ni kurwara riu ningi wengi ni thinjirwo niwe raritegemeo yake ni tondu na migunda guku tutirumaga ni twatigire kurima waru
mũrwaru tondu no kũiywo ciyagwo riu twaiga tũrĩithie ng'ombe nicio manjĩrĩria kũiya na nĩ tũkwenda thirikari mũno mũno ĩrore handũ hau. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ ngero ta icio ciĩhĩrĩirie wodi-inĩ ya Rũriĩ kahinda-inĩ ga ciumia 2 rĩu na gũkendekithio maabitha borithi arĩa maikarĩte ceceni-inĩ imwe mwena ũcio mathamio. Kuo nĩ tũngĩũria thigari nĩ itige toro nĩ ihũre mũriũngo na angĩkorwo mana wĩtĩkio na no gũkorwo kwĩna thigari iranyitanĩra na ndeto ĩyo nĩ tũkũria mũingĩ witũ mahingũrĩrie maitho matanje na marĩtwa nĩgetha itũra ritũ rĩthiĩ na mbere na nĩgetha ikonomi ritũ rĩtige kũgwa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan University rĩrĩa ũrathũrimwo, mũrigitani waku nĩ akũragia ciũria ciĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na ũgathũrimwo mĩrimũ ngũrani nĩguo ũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Happy New Year mashabiki. Big up kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Uwekelea responsibly. Minadai wote twenda hivi tubeta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Tura
ucio ni kuma kuria Nyeri muthuru ndamonire kundu gugwitwo AIPCA ya Ngangarithi kuni kuo twathiite mugithi wa kana twathiite githomo Keinoro ucokia ngatho na tugicemana na muthuri uyu rumbo rutagwo tuonekanire ndiukano waigua ciugo kuratwika atiriri kuri andu maretha gia kuria ici ni irio kuri maretha gia kunywa kuri maretha gia kwihumba kuri maretha school fees kuri maretha mbeca cia biashara kuri maretha mbeca cia gucokia maroni ma kombete na nikio twauga tuonekanire baba na uturathime kira kingenagia thini wa rwimbo ni ati gutire mundu uri wathia gaturia maru akahoya thina niguo ithuothe tuhoyaga tu tuhotanirwo ithuothe tuhoyaga tu Ngai oke ithuothe tuhoyaga tu kuririkanwo ithuothe tuhoyaga tu okwagirira gutire kuria mundu uri wathie kwihinga ngurunga-ini kana kanitha-ini kana gwake mucii ati kwa ihinda ria kiumia kimwe ciumia igiri akihoya Ngai amwitiririe thina tuhoyaga kuhonio mirimu ciana citu ithereme ithuĩ tuthereme biacara citu gutire mundu uturagia maru akahoya thina no ngokihoera mundu ungi no ithuĩ kiria tukwira mundu ucio ni ati ni tondu thina ni ukaga na tugaga ni Ngai ihoyagwo kiahinya tondu ndubataraga ati kumira uka yoka ni yoka na rikio tukwenda kumenina kaimana rucini rwa umuthi ithuĩ tungigukinyukithia gikiro kimwe ithuĩ tungithonga hau mbere ithuĩ tungikunyita guoko ithuĩ tungitwarana nawe we ni gukorwo wina kanya ga kwibanga oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 525241 account name kiugo ni moro ciringi ni igana rimwe we ukorwo wibangite maundu no nginya macenjie tugukinyukithania nawe atia ni tondu we undu ucio renda gwika we na ciringi cia kuigana wacirora ukoria kuria riu ici ni cia mutui ni cia nyeni ni bithie ni fiae kanona ni iria ria mwana igatwika ati ni kwarituha muno ni tondu aria maundu magiikarite uju tukwenda gwika ni gutigirira ati we riu we mbeca-ini kwa M-Pesa pay bill number gufatara o gwikira 525241 account name ikira kiugo ino tuma ciringi igana rimwe nigetha na ithuĩ tukunengererie mbeca ici andu aria marahukire na riu tutigitie o mathaa mangi mere na nuthu riu aria marahukire maingira rucini no na aria mekuingira nginya tutigitie ndagika oro igiri tu haria tuguka gucineana tigiti no igana ciringi ni M-Pesa pay bill number 525241 account name kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe na tamenya ndagika ingeiroka 20 ni tugukorwo tugituga mundu umwe na ciringi 500,000 nigetha tukorwo tutigaritie mundu wa ciringi milioni 1 undu uria mwega muthikiriria no gwibanga ingira kwa M-Pesa pay bill number namba ni 525241 muthikiriria umuthi ni muthenya wa keri na muthenya wa keri we wahingura inoro aririta ria kuria mbere ni tugugucokeria ngatho ino igwite ciare mbeca maisha guku tukoragwo tukirathima andu na mbeca iria ikoragwo ikimateithiria gukorwo magika maundu thiini wa miturire yao kana ni mundu mwandike wina side hustle kana ni mundu wina biashara yake kana ni mundu uritaite ithuĩ wira witu munene gutigana twaguthakaria muturire uikare wega na nikio turakuririkania woe thimu yaku uingire kwa M-Pesa pay bill number namba ni 525241 mweri uyu wa Januari maundu ni makoragwo marituhite na kuringana na uria mweri ucio ututwarithitie no twende tuhote gukorwo tukiringa mukuru wa thina no twende gukorwo tukigia na kindu muhuko muthikiriria na nikio tungienda we agikorwo ni witikanitie na maundu maya mare mbeca maisha hatire rutagaja ikinya na ihuthu muno ukuoya thimu yaku uingire kwa M-Pesa pay bill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe winuke na kimanjika kiu origi rembesha maisha tuheaga akenya mbeca akenya aria marokaga kuo na no nyende twirwo uria turaroka kuo atia ikinya ihuthu ithime ni weno Yes. Ukahinya ugathi haria Kadude Kapesa. Yes. Kadude Kapesa hau ni tuingira gukwa hinya M-Pesa. Yes. Igakwe options. Lipa na M-Pesa. Okay. Igakwe options ya pay bill. Number. Services kana pochi. Na igakwe igisi ya buy goods. Ivyo tukuingira pay bill. Yes. Nekuragia we na search sim contact no reke twikire enter business number. Number ne. Ekira 5241 toga 5241 okauga okay wauga okay igakuria account number
ugekira inoro wekira inoro ugacoka igakuria amount wauga okay ciringi 100 peke yake igacoka gutia pin ya kuri wa kumekira process ibiri wenu waigira draw ucini rwa umuthi ni kuri mu Kenya ngoro yake gutuma kwi mu Kenya tugukorwo tugitwika ati ni twacenjeria muturire wake kwi mu Kenya ukuina rwimbo auge ni magutire mundu turagia marua kahoya thina na ithu tukurathimo na tukurathimo twi hamwe na rwimbo rwirago turathimaniririe hamwe rukauga ati warathima muti hamwe kuri mekorwo ni hinya na maconokage magete irio cia kuria na nguo cia kwihumba na mario kwitari angi ni turathimaniririe twi hamwe ithuothe maundu magire na nikio tuga ni M-Pesa pay bill number 525241 account name kiugo inoro ciringi 100 umuthi twina hotani eri muthikiriria hena wa matano na hena wa 1 million wetereire ki angikorwo ndugurite voucher wigurire oro riu na maundu maku ni mekwagira turari horo wigie keki nene tukumigania kuria thikiriria aito aria monete na aria matari mona reke tukunegeria kimanjika gia ciringi milioni 1 cash money na ndagika ingi ciguka twina ciringi ndagika ingi guka 25 muthikiriria twina ciringi 500 cia mbere rucini rwa muthe ari muthenya wa Tuesday wetereire ki ingira kwa M-Pesa pay bill number namba ni 525241 ndagika cigana na muthikiriria twabe twikire no igwendaga twabe tore maundu ra maikarite nyoka fi riu twina thiko ingi 90 iyo ni mieri 3 ya gukorwo tugietha atongoria kana ya gukorwo tugietha makamishna a IBC muthenya wa ira ni kurehitithirio kana ni kurehitithirio kamiti kana ni kurehitithirio andu reme gukorwo magitwethera andu aya a IEBC wa mbere ni Koki Muli Kiome Linda Gaki James Evans Misati Nicodemus Kipchirchir Bore Dr. Nelson Makanda Professor Adams Olo Tanui Andrew Kipkoech acio megukorwo magiturugamirira kuria gucaria makamishna a IEBC ino commission ira riu kurerekana ati ni gukorwo igikiheo wira ucio gwa kahinda kangi ka mieri 3 kamiti ino ya andu kenda kana ya amemba kenda muthikiriria na kurerekana tutikoretwo na commissioners kwa IEBC gwa kahinda ka miaka 2 wa mbere ni horo wigie by elections iria cikoretwo kundu kuria wodi iria kukigia na thina ukigia na cira na ni nyingi na toguo tu horo wigie guthurimwo kwa mihaka na ihinda ria riheanitwo kiwatho na toguo tu gukerekana bururi wahota gwikora kana twerekanaga bururi wahota gwikora wi handu haceke muno twina maundu megie kana tukikorwo tukiuna maundu megie watho no riu gukorwo twihititheirio kamiti ino nigo guteithiriria bururi witu wa Kenya uria utigitie miaka 2 nigetha githurano kia mwaka wa 2027 gikorwo gigikwo wina umani tukuhota gukorwo tukiona kamiti ya IEBC tugikinya githurano kia mwaka wa 2027 wina mani tugukorwo tukiona kamiti ya IEBC tugikinya mwaka wa 2027 ni thutha wa pressure gukorwo igihite muno na President William Ruto agakorwo riu aniriire andu aya na magakorwo mehitithitio muthenya wa ira ndiraiguire makiheo ciugo cie muoyo ni mundu ugwitwo Chief Justice kana mundu mareriru atiriri nijue ni mugukorwo mugitonyererwo ni uteti nijue ni mugukorwo mukirwo mugwe mwena umwe kana uri ungi ndio uhoro wa utungata wa muingi ukubatara gutika ni urabacirirwo no na muingi naguo ni uthiite na mbere na kuga ati matigirire ati ma commissioners aria megukorwo makiheo wigiririki wa kurugamirira guthurima na kuvanga ithurano citu na mekwambira na iria nini ati ni andu makinyaneirie ikiro andu mena wigiririki andu matekuhakika andu matari na uteti nigetha riria gwatuika ni gwekwo ithurano igatuika ni iretikio ni tukoretwo na mutugo kwa ihinda iraya muno ati ithurano ciothe cia bũrũri iria ciekwo ithuĩ ni kukoragwo na andu aria metikira maumirira aria mahotana na waria maraigua ta mahotwo makaga gwitikira maumirira tugaturia macira kuria magoti-ini mabeca ma mamilioni na mabilioni ma mbeca makahuthika muingi utekwena utungata away from that ithuĩ ira ni tureroreire riria mundu ugwitwo president arerirwo outright maundu ni uria wari munini wake wa hau kabere mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni tondu mundu ugwitwo Wamalo
rwa muthenya wa ira ni maramunyitirire ni maranyitanite othe meumbite matonyo ma blue tukuvia chati ngemu nakora makaheo cia gutika ati ni maramunyitagirira muthenya wa ira na riu ni kuri miario iraririo ni atongoria aingi thiini wa giikaro kiu no iri iranyitire matuma andu na iratuma tunua twao tuhinguke na kwario muno na mitambo ya ukinyaniria iyoe ni tondu ni iratambire muno ni miario ya mundu ugwitwo Rigathi Gachagua ni araheirwo kanya na arakiuga ni arakena gutuika ati ni mekunyitanira na andu acio na agatuika ati ni megutwarana thiini wa guthondeka bururi mwega wa Kenya ni aragitariirie rugendo ruria magikoretwo mathiete na William Ruto no ria William Ruto ati ariwe undu umwe uria uriganagirwo narua muno ni tondu ni ariganirwo ni maundu maria makoretwo makiranira na former deputy president Rigathi wa Gachagua aramurikire president William Ruto na arauga bareo murauga ya ungumania ikoragwo ikuria gwake murango-ini thingira-ini wa iregi na aracoka arauga ati ni marathondeka ngwataniro njeru iria gutigirira ati President William Ruto atuika president uria uguthie o tamu imwe uhoro ucio ni uramurikirwo marari na atongoria angi acio watugwetera na watugwetera Kalonzo Musyoka watugwetera Eugene Wamalwa watugwetera senator wa Kuria Githi ugwitwo Onyonka na maraugire wona gwakinya mwaka wa 2027 ni magacemania nao arerire kana Rigathi arerire andu a Kuria Western memenyere na njira nene muno tondu president aturaga guku gwitu aragiria andu na mahoyaga na hari miario rariti hane ngugeragia gugwethera ha uthikiriria wigue bara uria rathire na mbere ni bara irari nene no gatagati ga president kana ga former deputy oh very good ndamenyita ya amekwama hapo kwenu wewe uko na bahati na tuyaia advise you alienda kwenu siku 6 kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia, hakuna barabara hajui kwa jina, hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara wakikuyu wanasema These men build a community that has pride. A community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He called all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata hiyo vitu. Na mimi nikiji. He called all of us. Alikuwa anakuja kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu msangalele. That is the same script. nera marutire mukana na rambera script kana oria ahuthirire guthie kuria gikuine noguo arahuthira kuingira kuria kwa New Western akauga andu mamwitheme na njira nene muno ucio ni uteti muthikiriria na kiria muingi uroria ti uteti ucio uteti tutikwenda tukawenda 2027 na gwiraga atiriri ucio ni utukenagia toto ngenda kumenya ni utukenagia ri mitambo-ini ya ukinyaniria ira radio-ini ciothe igira kana vision-ini ciothe gutire ngeri turaririria tiga ciugo iraririo no gutire handu andu marauga uhoro wa maundu maria marabatara gukorwo magikirwo kuria uturaga haha na tuturaga tugaga maundu maria mataratuteithia ni muthie tukenagirira muno maria matagutukinyukithia na kuria mbere no riria kaundu takauga okage gucanjamura ngoro cia ndiri andu mena pressure andu makona pressure kundu guothe no ndu uria wi bata nyoka bina ni tukwenda turirikania atongoria itu mwina wira na president no ngumuririkania ringi ndiramwariria ha ndiramwira atiriri twi nawe gutiri kindu kiuru ta mundu utari na wira president ena wira wa gucokaniria bururi uyu president ena wira wa gucokaniria na kurutira muingi wira president gugikinya mwisho wa 2026 hada 2027 andu magoka na kindu gigwitwo scorecard mamwire thitima na injikire barabara na ithondeke githomo gitu ni kiagirire shane yagirire uhoro wigi ugitiri mihaka-ini tu ni wagirire maundu macio mothe ni akorio no andu aya mena guku njari maramuthonjera ri
gutire ndu makorio magakorwo mena maratathi na mafuku na indo nene muno makimuria watwirire horo wa barabara ya mau tithondeke iyo ni X ugitwira horo wa SHA ni kwagira iyo tithondeke iyo ni X na macoka mathi hari ari mamuhe 0 out of 100 uguo ri kana ria guoko micemanio ri ni tugiaga na mundu ukuruga makauga tutanamba gugwitikiria wari ri woka guku hindi wengiri ni watwirite fareno ni gwakwa ni akirwo munene ni wagera asa wira atiriri reke turie tuuga atiriri when you have the opportunity there no na nigetha ona to president ona mubunge wanyu ririo kariu ningi acoka kwanyu ri tondu ndo ni koimburia kiuga ati ni arakire fara ni atindikire fara ya haitu na na information ni mwetimu ona mundu aramurekodire ri guci aramurekodire tondu na ka video kiugo ri aratindikire fara ya gwitu yako na ni wega reke guo ciothe taru ide wari mundu oro uguo na ku barabara ri gutu mundu endaga gwitanio nawe o kabarata uri ni kagira ruto ni kagira ri mundu wothe endaga kunyitana na maundu maria mega nonyo kafidra kwira atiriri muthenya na ni dana kwira uguo kuria Larry constituency kuri mubunge mwari kuo agita andu barara moke marute mawoni iguru ringi ria gicigo kiao kia ubunge kirathi na mbere muthuri mokira guo kwa kimwira ati na muheshimiwa tondu nuraturire fareno ri fareno itu dithondeketwo muhiga mau maititwo matihura huritwo wega akimwira wewe muthuri mwega muno tokoka mbere akimuhura makofi mbere ake ni kumuhurira hau tondu wa mbere ri muingi uria wari hau waregire gukira niki mubunge ati mubunge tondu ene mutu mheshimiwa atirire kuria turagutaithia thiko igiri twake tigane muingi ucio ri ureciria kiongozi no mwamuteithia mwina atirire ngorie egitini kiu kata se yao ya muingi na nikio rageria kunja ati no arugame ati agutha mundu ikofi ahurire mundu ucio makofi na ndorari no makwandikira hau makwira mubunge ucio etagwo atia uguo ri muingi ni witigagira kaingi na kaingi riu ti hindi yo kuria bitanjira atiriri ta imagine nie nawe mbeca iria ciothe murithia rehire cia githomo agio ni guikara thi uguo riu we uthikiririe story ukimenyaga pio ni kwehenio na nie ngaikara hau cirwaga ikara hau na mamine maika nikio kiratumire wone maruru marari na Gen Z tondu maraugire mwahenirie aciari aitu mukimatua ngombo matihotaga kuria ona riria maramenya ni guthinika marathinika na ni kuhenio marahenio nikio ni marakara makiumbuthuka magatuthuka ni tondu mbeu njithi ni yamenyire ithuĩ mũtigũtũhenia ũguo mũratũhenia ithuĩ nĩ tũkũrũĩrĩra ihoto iria cie citũ nĩ tũkuga mogarũrũku marĩa tũkwenda ithuĩ twamenyerire kuria witũ o mwaka wathira wa kĩthurano maheni miaka ĩngĩ 5 ningĩ tukawacoka ireto-inĩ tugoka tukaheo igana ona tutire tũikara thĩ gũthũrima atongoria maratũthũrima maratũthura ona kana maratũtongoria gwatuĩkire atĩ maiya mbeca kuma kũrĩa igũrũ moka matũrehera ithuĩ tugaga nĩ aitũ nĩ wega nĩ marĩiyaga magĩtũrehagĩra wakorwo manoragana na nĩ moĩ manoragana maiyũire thakame moko tũkamaiyũkia nĩ tondũ rĩu ũyũ nĩ God sent na nĩ ũkauga mwathania nyokabi ũikaraga Kenya ĩno na nĩguo ndĩrakwĩra ũmwe ũrĩa wĩ waho atiriri riu kira kiratumire Gen Z rakani tondu ithuĩ no rimu witũ ri tutũrĩte ũkombo-inĩ ũcio na nikio maraugire andũ arĩa mekũhota kũrehe change nĩo na nikio maugaga ngoya kĩbandĩ kĩa mami ndĩmũgucie ndĩmũtware na niĩ nĩ ngakorwo na thĩinĩ wa mũikĩrie wake wa kura mũndũ akoya mũcinga akaratha mũndũ tũkĩmuonaga agacoka agathurwo mũndũ akaiya mbia cia mũingĩ o tũkĩmuonaga tũkauga ĩhĩ ũcio ũraiya mbeca nĩwe tũkwenda mũndũ ageka ciĩko iria njũru mũno itangĩgwĩtĩka harĩ-inĩ rũcinĩ tũgacoka tũkamũinĩra hosana hosana weke andũ aitũ mone thĩna Rembesha maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Rembesha maisha nĩ itaĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi igana rĩmwe kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu.
Rembesha maisha nijitikiliye nega telefoni BCLB license number 050. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Tere igoro no irashina mohu. nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 17 twatigaria mathaa merĩ ndagĩka 17 mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwa Rembesha maisha ndagĩka ingĩ iroka ndagĩka ingĩ 12 ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩra mũhotani ũmwe ciringi 500 wetereire kĩ ingĩra kwa Rembesha maisha 5241 o rĩngĩ thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 5241 account name nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 we muthikiriria tugithie kuria maundu-ini megie ugima wa mwiri nawe korwo wihaririirie muthikiriria wa Inoro FM umuthi ni muthenya wa Tuesday tuheanaga mbeca na ndona Nyokabi akioya moko akaririkania mutumia umwe ikinya riria egukinya moja kwa moja ucio kwenda kwirugamirira ukwenda kugura tuburi agure tuguku twake arithie nuthu milioni ni mbeca ingituma uhote kurugama muturire waku ciana ciaku oro ndumwe na maundu maku turaugire mutumia ni ekirwo hinya mutumia ni ahotithio mutumia ni anyitiriro mutumia ndakaya gwitikirio aikare nyumba akomete ati muthuri wake angituika ni umagara uguo mutumia ucio nake agatuika ni muture wake no akinya muthia mutumia kwimenya bururi wake ni ukwagira nyumba yake yagirite ona kanitha ni ukwagira rucini ruru mutumia ukugia na igana riake ni ingire kwa M-Pesa pay bill number kire 525241 account name kire kiugo Inoro atume ciringi igana rimwe umenye ni kuri maundu maingi muno macenjagia hindi ya mutumia emenya bas hatire ndoge muthikiriria na maundu maya megie horo wa Ngai ni mwega muno no horo wa Ngai niguo wiragwo gatukuro kombo-ini no niturathii rimwe tugathii uguo tugakiruke ndiukanirwo nire kuria nguru Ngai-ini andu ni maraingatirwo aria makoretwo mekwo ni maabitha borithi na kwi marauga ati matinukaga maturaga kuu methambagira ku kuu ndui mariaga ku kuu no gutiriagwo no warora andu acio ri Ngai witu arotuhe wisdom nituronire kuria Shakahora kuria witu with a very sad story ati andu igana meri matatu mana matano mekuro horo wa gutura mehingite ona Ngai we mwene ni ari na mu ona Jesu athie kirime cia rithi 40 akiinuka na ni wira gwo gakinyo na icio 40 te muthuri ucio oga mahe tene hingaga atiriri kuri ketutaonia kuria Shakahora ati mutugatiri wao we no munoru na netuonire karosta kandikitwo ati athainyanyi ocuru ni ekurugirwo matumbe ni thina udini witu na undu wa gwiko ukombo we ukathukumari ukahecia na irio reko turaga ngurunga-ini kuma Januari nginya December Ngai aheaga andu akeirio na metoro mwa atiriri mwathani Ngai wa maroho maitu kuria niwe ni ndi muhunjia ndwe ona ni wakenda muhunjia wa 7 munene na niguo ndirakuria atiriri muhunjia wa 7 utamenyete mukarari akiri utamenyete njia na irari akiri ithe tio mekuhenia ciika mundu othe akarutaga tubesa tuothe nginya turia tutagire ni kurutwo ka mwana nigetha mutungatire ikari tutige kuhura muthuri ucio ni tumwite dina muhura ndauga atiriri ati uhoro wa gutura ati ugaga atiriri uturite ngurunga kuma Januari nginya December ona gutire maandiko toria Ngai aturaga muoyo maugite mundu ati ndakarutira kwenda nyumbani fanya kazi na kubali mahoya ni mega na ni matuteithagia muno nireke hora mucio ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu muthikiriria ngwamukire na ngugeithie na moko meri na njira ya gukunia gitio ni ngwenda tuhiuke nginya thiini wa kuria itura ria Rwaka tuthie nginya thibitari ya St Peter and Nan kwa Dr. Kinothia Jenga guku tuka kugira githomo kiegemaine no horo igi cervical cancer tondu ni uraririkana ati Januari yothe irari ya cervical cancer awareness month kuringana na ruhonge ruria rutwathaga thi yothe World Health Organization kana WHO ikagirira ministry ogima mwega wa mwiri thiini wa bururi uria uratutungata umuthi wa Kenya na Dagitari Jenga karibu sana. Asante sana Wambui ni ngatho ni kujita asanti yes. Kiuria kiria kiandehe atumia ni maranjuria atiriri pap smear hindi ciothe utinda gugitwira twike pap smear ni ki ngarora ki na level cia kuhota gukwira ati kana mutumia na cervical cancer kana dari. Thank you very much na nyambe ndimere ni kindu kiagirwo ni gukorwo gigikwo na especially kuri atumia to athuri nao ni tocekaga nyamu itagwo muthiori na hari pap smear hari atumia ri kiria twikaga ni ati mutumia ni okaga na mutumia oka thibitari ri akamba kweretherwo uria tugwika na ni wega mutumia wothe wane
wona eko procedure teno tukwaria orie ndagĩtarĩ wake kana ni pap smear arekwo kana ni gucekwo aracekwo kindu kingi wakinya pap smear ri mutumia ni tu ujaga nyamu itagwo speculum tene ciarĩ cia cuma andũ nĩmaugaga ciĩruo no rĩu nĩ tumuvĩte with technology ĩrĩa ikoragwo ci plastic ti hehu as much na ona nĩ ciwomagwo ka discomfort ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ kanini no nĩ ũĩ rĩu rĩ it's worth but ka discomfort kau rĩ nĩ worth results iria mũndũ ekũgĩa rĩu either no nginya ĩkwo korwo nĩ ndagĩtarĩ wa mũndũrũme ĩkwo hena mũtumia na kaingĩ tugaga ona korwo nĩ mũtumia hekwo hena mũtumia ũngĩ chaperone nĩguo hatikae ũndũ mũru ũgwĩka atĩa wana twathi gwĩka speculum nĩ ingĩragio njĩra ya ũciari na yaingĩrio njĩra ya ũciari rĩ no nginya ũtananjia kũmĩka ndagĩtarĩ one cervix na cervix nĩ harĩa mũromo-inĩ wa njĩra ya ũciari amĩona wega rĩ nĩ athiaga akakorwo na tu specimen tũtatũ ekuoya ĩrĩa ya mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga endocervical nĩ ĩrĩa nĩ harĩa thĩiniĩ biũ harĩa njĩra ya ũciari ĩingĩrĩire harĩa mwana ageraga ũkoya nĩ tuthiaga nyingĩ tukoya harĩa transitional harĩa tukugaga cancer nyingĩ nĩ ciendaga gũka hau tondũ niho cells nyingĩ na multiply then hau woya sample ĩmwe na nĩ tukĩoyaga njĩra-inĩ ya ũciari mwena-inĩ wona cio nĩ itumagwo tũcitũmaga kũrĩ pathologist ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa gũcithoma na kũrora nĩkĩ arore ĩngĩũka ĩ normal tuga nĩ negative for interradial lesion wona ko nĩ normal na ndĩrĩ na cancer rĩ tukera mũtumia ũcio depending na miaka na maũndũ marĩa namo no ekwo mwaka rita rĩmwe every 2 years although nĩ uigua amwe makiuga 3 years but gũkũ Africa jugaga mwaka rita rĩmwe kana every other year yahota gũthiĩ nyingĩ ĩkwo ĩrorwo yonekane hena tu abnormal cells abnormal cells cionekana rĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ ũrĩa pathologist tutirĩ tũramenya nĩkĩ na nĩ ũigua tũiga tũcokere after 3 months kana after 6 months na wona yaonekana rĩ ĩrorwo kana nĩ iracenjia ĩngĩgĩthiĩ cionekane nĩ ciacenjia rĩu nĩ iranjia gũtuĩka precancer rĩ then ndagĩtarĩ rĩu nĩ tũgũikara thĩ oywo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo gynecologist witũ erwo rĩu rĩ haha rĩ nĩ ithiĩ tũrutio haha cells ici tũrona tondũ tũtikwenda ikũre na andũ nĩ yarutwo nĩ controlĩkaga ĩngĩthiĩ korwo already nĩ ĩtanĩte tu cancer rĩu nĩ tũroraga nĩ stage K either rĩu haha ekwanjia kuma harĩ pap smear anjĩrĩ kwanjia gwĩkwo imaging ta MRI na indo ta icio no nĩ very important tondũ wa mbere nĩ tugĩte rĩngĩ cancer ĩno ĩtuĩkaga cancer after mĩaka 15 Ngai akuoheire agakuohera agakuhe mĩaka 15 ũcekwo so it is very important pap smear ĩkwo mũtumia wothe wonanĩte kĩmwĩrĩ kahinda ka mĩaka 3 especially ona arĩa manjĩtie gũkinya menopause no nginya no megũthiĩ na mbere magĩkagwo although rĩu nĩ tũkĩroraga risk ko mũtumia nĩ atigĩte kuona kĩmwĩrĩ acekwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũtiganagĩra nayo koguo he bata rĩu gũkĩmĩrora tũria atĩrĩrĩ tũbatiĩ gwĩkwo pap smear mahinda maigana ma mwaka angĩkorwo ĩ normal rĩ na mũrwaru nĩ low risk rĩ no ĩkwo after mĩaka 2 angĩkorwo ĩ normal na nĩ tũretigĩra mũrwaru ũyũ rĩngĩ na tũmĩrimũ tũngĩ ta immunocompromising ta icio tũkugaga rĩngĩ HIV na indo ta icio rĩ nĩ anyuaga thigara nĩ anyuaga njohi rĩ mwaka rita rĩmwe angĩkorwo ĩ abnormal na nĩ twenda kũrũmĩrĩra cells tuonire itaranyitithania rĩ every 6 months kana 3 months rĩu ĩyo no a normal pap smear yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo after mĩaka 2 ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ gũkũ St Peter and Nance mwena wa Rwaka nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra karibuni sana na mũigua mũiganĩire thengio mũthikĩrĩria twendete mũno tũtungatagĩra ĩtĩkagĩra kũndũ ma gũtũnjiguĩra kagũrũ ndwara nĩgetha tũgathiĩ harĩa arigitani arĩa magĩrĩire horo rũmwe na marigitari na mathibitarĩ marĩa magĩrĩire tũgakũrehera arigitani kana specialist makinyanĩirie ikĩro tondũ ũgima mwega wa mwĩrĩ to kĩrathimo harĩwe nĩ nginya andũ arĩa makũrigicĩirie. God bless you. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 akaunti nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. O family nĩ ibataraga ũtungata wa ũrigiti wa mwanya na wa gĩkĩro kĩa igũrũ.
kwa RFH Healthcare twigaga ũgima mwega wa mwĩrĩ wa family yaku mbere ya kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tugakinyũkithania makinya kuma rita rĩa mbere o nginyagia mĩaka mĩingĩ ĩgũka. Arigitani aitũ makoretwo marĩ cemba hĩndĩ ciothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũhe ũrigiti ũrĩa ũrabatara. Tũkoragwo na motungata matangĩhananio na ma kũndũ kũngĩ, tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na marĩgĩtarĩ aitũ makũrigitaga na ũbacĩrĩri mũnene. RFH Healthcare nĩ tũheanaga motungata rungu rwa mũbango wa SHA na kandi ĩngĩ o yothe ya insurance. Twĩna motungata ma inpatient na outpatient. Tucerere kũrĩ ũtukũ na kana mũthenya, ũrigitwo ũkenerere mũtũrĩre. RFH Healthcare, where care comes first. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũroreu kũgerera M-Pesa paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. January iko hapa na budget ziko tight, but here imanishi you compromise on quality. Citizen Duka, the home of discounts, and Quickmart brings you this week's Okoa Wiki basket. A packet of 500 ml milk at 45 shillings, 10 packets of tissue at 289 shillings, 2 kg rice at 499 shillings, and 2 kgs of baking flour at 129 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũroreu kũgerera M-Pesa paybill number 525241. Account nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Inoro Inoro Ketobe twethe muhotani wito wa mbere umuthi ari Tuesday muthikiriria ucio tumwitaga Boniface Egeshoro borwitagwo Ruhea na Koroga Changanya twethe muhotani wa kwambĩrĩria 1 million umuthi 500,000 tunange twethe muhotani na nigetha maundu make makorwo makiagira mundu warahukire ciringi iria uma nacio thimu-inĩ ciumo igana ciumo magana merĩ kana ona uma na ciringi yake ngiri ĩmwe auga niĩ nĩ ngwenyũra gĩcunjĩ na ndĩhokere Ngai atĩ iria igũkinya nĩ igũkorwo irĩ cia kĩrathimo. Tũrenda gwetha muhotani wa mbere M-Pesa pay bill number ekirete 525241 account name agekira kiugo Inoro agatuma ciringi 100. wethi na mbere na kwigorera voucher tondu tirona mbeca ingĩ ciatigara. Alo wi mwega? Muno ndiracaria mundu ugwitwo Fita. Fita witagwo Fita o? Peter Njuguna Kamau. Peter Njuguna wa Kamau? Kana ithe wao? Wa Kamau. Ithe wa Kamau. Umite mwena uriku? Mwena kia Wangenye. Kia Wangenye ni nako? Gituro. Gituro ni kangi makou? Aca ni Murang'a. O ni Murang'a?
Githumu. Riu ri twi haha na Nyoks wa Kata. Githe ndukimuiguaga. Ona ni umuwi. Very good. Tareke akugeithie. Peter. Oi. Na githe tutiuga Ngai ni okaga. Akarora aria mari ake. Muthenya ugakia. Waku wake ugika atia? Gutua macani. Ni hindi ya gutua cai. Uratua kilo cigana hari muthenya? Riu gutire twatu 12 kondo kamwe. Ikuhara. Riu ithuĩ na ithuĩ tuoka nigetha tuimbĩrĩrie kondo kau. Wĩna ciana thukuru? Ndĩna mwana college. Arathomera college ĩrĩkũ? Arathomera ICT. Riu ithuĩ turenda ndukae guthĩnĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa bithi. Ithuĩ turenda gũkũne nuthu mirioni. Nigetha baba witũ maũndũ maku magĩre. Nĩ Ngai. Amen. Peter. Oi. Macani utwaraga haria Githumu Tea Buying Center kana utwaraga mwena ũrĩkũ? Acha handu hetagwo Imutua. Imutua. Kuma haria uikaraga nginya Githumu High School nĩ naha? Uguthie wakinya Githumu ri. Uguka wambate utogothika ngari uke nginya kundu gwitagwo kia Wangenye. Hau nĩ hakĩrĩ hega. Rĩu 500 ri. Reke iguteithĩrĩrie. Mwana ũcio agĩthome maũndũ ma ICT. Na ũgakĩgeithania na hau harĩ andũ harĩ mũndũ ũnjũĩ ũrutaga wĩra na hau hetagwo AIC Githumu Mission Hospital. Kũu nĩ ndĩkũĩ. O nĩ ũkũĩ? Na ũgĩtinde wega mũno. Okay, sawa. Mwena hau kana we wika? We wika kana mwena hau? Twĩna mũtumia. Reke tũmũgeithie na mũtumia. Reke tuongee na mũtumia waku. Reke tũmwarĩrie. Eta wa Kamau. Wa Kama. Wa Kamau. Kwero atia wa Kamau. Utie na oru. Mutikire okuo. No muraruta. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ithuĩ twahe mũthuri waku 500. Nĩ tondũ wa kũrĩa kware mbeca maisha. 500. Icio nĩ njega. Nĩ wambia gũcihũrĩra mathabu oro rĩu. Nĩ njega. Nĩ njega icio. No gĩtinde wega. Aya ũndũ ũmwe. Kũu andũ magwĩtaga nyina wao we. Wangũgĩ. O Wangũgĩ. Gĩtinde wega Wangũgĩ. Ũndũ ũmwe. Thank you very much indeed. Asante. Ucio nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩ makorwo makĩinũka na ciao ciringi 500 moja kwa moja. Cai nĩ mũgũnda. Na ũmenye nĩguo maratua. Na nĩ kũhara marahara tũkiro tũnini mũno. Tondũ rĩu ona gũtirĩ na cai. Muga nĩ mere na mũrũri. Nĩ mere na mũrũri. Rĩu ũmũthĩ ona ngwĩcia maratua mũrũri wika tondũ matirĩ maragĩa mere. No Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩ amonire nginya me mũgũnda. Tũmere congratulations. Asante. Nacio mbeca ingĩ no igũka tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩkia ithaa. We wĩha. We watigwo mwena ũrĩkũ ũkwenda kuoya mbeca ici wĩikaire kũ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 account name tũgwĩkĩra kiugo Inoro tũme ciringi 100 nĩgetha thĩ tũkũnengererie mbeca. Rembesha maisha nĩ yũkĩte gũcenjia mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ. Ihinda rĩrĩ maũndũ maronekana maritũhĩte mũthikĩrĩria. Reke tũgũthakarĩrie mũtũrĩre na njĩra ya gũthiĩ kwa Rembesha maisha. Gũra voucher twatigaria rĩu mathaa merĩ mega ithaa rĩa thaa 2 na ithaa rĩa thaa 3. Gũra voucher ingĩra kwa M-Pesa pay bill number 525241. Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ rũcinĩ ũrathikĩrĩria mũciĩ wotugi na Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria irĩ ũtonga mũnene wa kĩmerera wa ihumo cia maĩ marĩa makoragwo makĩguna mũingĩ wa icigo ngũrani cia bũrũri na mũno gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ihumo iria ciumanaga na gũkorwo icigo mbunge cia Gatanga, Kĩgumo, Mathioya na Kangema,
oro hamwe na kiharo ihakanite na mutito wa Aberdare. Indi aikari marorie thirikari hamwe na kambuni cia maĩ kũu Murang'a gũtigĩrĩra nĩ maragunĩka kumana na itemi rĩao harĩ kũramata njũĩ. Joseph Wachira nĩ atuĩkanĩtie mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũtitũ wa Aberdare na agatũrehera riboti ĩno ya mwanya. Makiria ma kilomita 30 kuma Gatanga turangĩirwo nĩ maabitha mũtitũ tũraingĩra mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ mũnene wa Aberdare. Gũkũ mũtitũ-inĩ ũyũ kwĩna matahĩrio ma maĩ kana intakes 6 iria kambuni ya maĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ya Gatanga Water ĩtahĩtie maĩ ma kũheana sub-county-inĩ cia Gatanga na Ithanga Kakuzi. John Kairũ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Gatanga Water. Maĩ marĩa tũrutaga gũkũ nĩ lita milioni 13 o mũthenya harĩ mũigana wa aikari a Gatanga 120 tũhotete gũkinyĩria nuthu yao ũtungata wa maĩ na tũrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ona arĩa matakinyĩrio nĩ maĩ ona mamona. Kuma itahĩrio-inĩ ta rĩrĩ rĩa Wanyaga maĩ macio maingagĩra mĩberethi ĩrĩ ya inji 12 na maikũrũka magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũrigitwo mbere ya marekereirio kũrĩ anyui. Irene Wambui nake nĩ abithaa wa kũrora wagĩrĩru wa maĩ. Ndawa twĩkagĩra ĩtagwo aluminum sulfate ĩyo ĩteithagia kũmĩthambia gĩko kĩrĩa gĩothe maĩ magĩkomagĩte along the way atĩ ĩkageria kweheria na maĩ ĩgathambia maĩ. Backwashing process ĩkointanĩte na chlorination. Matahĩrio mangĩ nĩ Kĩama na Como na kũngĩ kũrĩa kambuni 5 cia maĩ Murang'a itahaga maĩ na gũcoka kũmatambĩria mũingĩ wa Murang'a. Murang'a no kuo kĩhumo kĩa ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa nĩ ũriku wa mita 65 na ĩrutaga maĩ cubic mita 430 o mũthenya ĩkĩonorerio maĩ nĩ njũĩ cia Thĩka, Gathĩka na Kayũrũ iria onacio ciumĩte Aberdare, maĩ marĩa manyotoraga aikari a Nairobi. Kaunti ĩno noyo kĩhumo kĩa maĩ ma mũhunguru wa Makomboki ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 1.8 ũrĩa ũheagwo maĩ nĩ njũĩ cia Maragwa, Gĩkĩgi na Iratĩ ĩrĩa nayo ĩrutaga maĩ cubic mita 140 o mũthenya ma kũnyotora andũ milioni 1.2 aikari a Nairobi. Tabarĩra ici ikĩiga kaunti ya Murang'a gacũmbĩrĩ-inĩ ga kaunti iria ihumo nene cia maĩ bũrũri-inĩ. No twĩhoe aikari a Gatanga haswa kũrĩa maĩ mahũtũkĩire na njũĩ na ndemu citũ tũgĩe na ũhoro wa kũmenyerera njũĩ ũndũ ũmwe na kwaga kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩthũkagia mũno environment citũ kana ta mĩbaa ũguo nĩgetha tũhote kũgetha maĩ maingĩ. Tũkoretwo na programs cia kũhanda mĩtĩ forest-inĩ ĩno ya Kĩmakia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nao aikari a Oljorai kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri Naikuru nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩteithũrane ngucanio ĩgiĩ mũgũnda ũrĩa maikaraga. Mũgũnda ũcio ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ aikari a Oljorai na memba gĩkundi kĩa Larry Nyakinyua arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu amemba a Nyakinyua merĩgĩrĩirwo gũkaingĩra mũgũnda-inĩ ũcio mũthenya wa rũciũ rungu rwa ũgitĩri wa maabitha borithi. Robert Wamaina nĩ aramũrĩka ngucanio ĩyo ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka 40. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mũthĩ wa ira, aikari aya amemba itũra rĩa Oljorai maugĩte kwa mĩaka makĩria ma 40 matũire mũgũnda-inĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa maugĩte gũtirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩkũmatindĩka kumagara nja wa mũgũnda ũyũ kuona aingĩ ao na maciarĩirwo gũkũ. Hapo mimi ni mzaliwa wa hapa. Mimi nashindwa mwenye anaingia kuniambia nitoke hapa anataka niende wapi. Tuko affected vijiji 9. Nimezalia watoto hapa, niko na vijana wengi sana wameoa na niko na wasichana wameolewa tu hapa. Ninashangaa sana na nasikitika kusikia ati mimi nitahama. Nitahama niende wapi? Sisi tukasaliwa area hii, tukalelewa area hii, tukasomea area hii. So hapa ndio sisi tunasema ni nyumbani. Nĩ mũgũnda ũkoretwo na ngucanio cia ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka aikari aya na memba Larry Nyakinyua arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa nĩ atumia arĩa maringithagĩria ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri
Mzee Jomo Kenyatta Dashi na magicoka kugairwo mugunda uyu ta uria makoretwo magitariria indi ya ikari ya Oljorai merumite keni makiuga guku nikuo muci uria moi. Unabadilisha title na unajua kuna watu wanaishi kwa shamba. Kama wewe ni mtu ya ukweli unaweza badilisha title na kuja ground kujua nani yako. Sisi tunataka bwana president utukuja utuhakikishe vile utuambie 2017 utatupatia hii shamba. Sheria ya shamba imeturuhusu sisi kuishi hapa kwa shamba kwa sababu inasemekana mtu akiishi miaka zaidi ya 12 shamba yanafaa kupewa hapo. Lakini sasa sisi tumeishi zaidi ya miaka 40 na tunashindwa nini kinachoendelea. Ni mugunda uria mebara Nyakenyua matanyitwo kuingira rungu rwa gitiri wa maabitha thirikari muthi wa rucio. Ndeto ire kwirwo kugatumura nyamukano gatagati-ini ga ikundi ici cieri kuria ikari ya Oljorai mathingatite thirikari kwihanda na gutuithania ndugamano ya mugunda uyu kaimana. Wale vitisho tunatishwa hapa ati tutaondoka tutaenda wapi? Hata njia Meru saa hii mimi siwezi jua. Tukakaa kwa hii kiwanja na watu wa Lare Nyakenyo. Walare Nyakenyo wakaambiwa wapewe pesa. Na sisi wakaaji hapa tupewe area yetu. Tukakubaliana kabisa. Tuko na document na Lare Nyakenyo. Tuko na document ya Land Commission. Tukaelewana. Hii watu wanadanganyana kwa hii shamba ni yao. Walipewa title juzi 2022. Ndiyo. Na mimi nimesaliwa hapa niko na miaka 40. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Oljorai gicigo-ini buge kia Girigiri thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njira guitherana wega tugomane wona ciarikia kwihanda thaa 3. Oyo ni mucii wotugi notana Inoro FM na ihinda ritari kora tuingire biacara-ini hamwe na ndonyo-ini tugitongorio ni Jathani Kamau na Werwa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methene itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Wojoria kuma thoko ya wakulima guku Nairobi ni matetetie ikinya ria thirikari ya kaunti gwikirira migogoteni mukana wa kuingira thoko. Maugite ikinya riu nirihutitie ikinya ria gukua magetha na mirigo kuma thoko nginya thito-ini. Kazi imeharibika juu huku kazi tunafanyaga na kitu inaitwa hand cart kokoteni na saa hizi imetolewa huku, kwa hivyo wale customer wanakuja kununua hawezi kununua vitu mingi juu ya kubebesha kupeleka huko barabarani. Sasa kama saa hii wametoa watu wa mkokoteni, hao ndio wanafanyanga biashara kupelekea wale watu. Sasa hata mikokoteni bado wale wametolewa pale nje. Sasa mikokoteni wanalipishwa bei kali na wenye wanakodisha kwanza wale wanabeba vitu. Ni makomithetie kinya riu makioria thirikari ya kaunti guteanĩria mukana ucio. Kuna hata huko barabarani zimetolewa. Kwa hivyo sasa hii inabidi customer akinunua anaenda gharama mingi ndio mzigo yake ifikishe mali anaenda. Sasa hii wiki moja imepita kuja kuwa kuzuri, watu hawaingii soko, kuna kaa holiday. Sasa ningesema City Council waache kuharasi watu wa biashara ndogo ndogo. Unajua hata kuingiza mikokoteni huko ndio wanakuja kuchukulia hizo bidhaa. Sasa wametolewa pale nje, tutafutie hata kama ni mahali tukipanua, hata kama ni soko kuwe na parking ya mikokoteni ndio hao watu nao wapate riziki yao. Gorono ya Wojoria. Ngwatanĩro ya enji mahiga ma goro ni makomithetie ikinya ria minista wa wenji wa mahiga ma goro na utonga wa maini Ali Hassan Joho kuhithukira thito imwe ya kuiga mahiga maya na gwathana ikuhingwo. Ni undu ucogiria ona aruti wira thito-ini yo aria ni kuma nja wa bũrũri guikio ngono. Minista Joho wataririe makoretwo makiruta wira mugaru na watho undu uria ngwatanĩro ino ĩreganĩte naguo, ikiuga minista ndarakuruhania nyititemi aria mabatie thiini wa Wojoria ucio. Kanyoro wa Mathenge ni mwikirĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Chamber of Mines na Kevin Thuku ari wakiri wa enji mahiga ma goro. Nĩ indo cioĩkaine nĩ thirikari, nĩ indo KCM ĩkoretwo yarĩtie na thirikari, na indo icio nĩ cia members a KCM, arĩ ũmwe nĩ niĩ member wa KCM, na to indo icio ciĩ hau storage, icio specifically arario rwacio ciĩ go down iyo irĩhĩte nginya kĩndũ twĩtaga royalties, nĩ irĩhĩte magoti ma thirikari, koguo na nĩ kĩndũ gĩtarĩ na thirĩ gwa thirikari. Tugakiuga atĩrĩ thĩna ũyũ roima rĩrĩ andũ kana thirikari
nĩ tuge tukwĩhũra gĩthũri ĩkaga kũgĩa na kwenda gũikara thĩ na wananchi nĩgetha twaranĩrie nĩgetha tũrore kũrĩa mathĩna marĩ na nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Na macino matũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu tũingĩre thoko-inĩ citũ tũrorere ũrĩa wonjoria ũrĩa gariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Moro, mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma irio nyũmũ mahana thoko-inĩ ĩyo. Thoko-inĩ ya Moro mwena wa irio nyũmũ mathogora mahana ta ũũ: ngano kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 90, mwere ũkĩendio ciringi 200 harĩ kiro, mũhĩa ũkiuma ciringi 120 kiro, mbembe gorogoro ikĩendio o ciringi 120, kamande hamwe na mbembe cia ndore ikĩgatha harĩ irauma ciringi 400 harĩ kiro, ndengũ ikĩendio ciringi 240 harĩ kiro, mboco mũthemba wa yellow beans ikĩendio ciringi 200 harĩ kiro, wairimũ naguo ũkĩendio ciringi 200, minji nyũmũ ikĩendio ciringi 450 harĩ kiro, mboco mũthemba wa nyayo ikĩendio ciringi 200, gũkũ njahi na bazi ikĩendio ciringi 250, nacio thoroko ikĩendio ciringi 180. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ihinda-inĩ rĩu nakuo thoko-inĩ ya Ngong, Kajiado ya Rũgongo, karati ikũnia nĩ ciringi 5,000, kitunguu saumu katoni ya kiro 10 nĩ ciringi 4,000, minji ikũnia nĩ ciringi 3,150, ikũnia rĩa ginger nĩ ciringi 20,000, ndimũ ikũnia rĩa kiro 130 nĩ ciringi 9,000, biribiri kiro 1 nĩ ciringi 100, na kĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro nĩ ciringi 100. Na macio nĩ matũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Januari ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, home of discount. Inoro FM. Onamura kairete Inoro no yo irashinamu. Inoro FM. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũroreu kũgerera M-Pesa paybill number 525241. Akaunti nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. nĩ thaa igĩrĩ twatigaria ndagĩka 45 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nginya thaa 3. no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ tũhete mũhotani ũmwe ciringi 500,000, ũmũthĩ nĩ twatigia mũhotani ũngĩ wa ciringi 1,000,000. ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa Tuesday, tumetaga milioni ya Tuesday. Kwĩgũrĩra voucher nĩ ũhũthũ mũno, ũgũthi kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241. Mĩrimũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩkuo na yaingĩha
tugekora twi hatikaine turenda guthie kwa andu megwitwo RFH ni makoretwo makirigita andu Rwai Family Hospital hau niho turi na Nyox na nikio turakwira o family ni fataraga utungata wa urigiti wa mwanya kuri andu othe na wa gikiro kia iguru kuria Rwai Family Hospital Healthcare ni maigaga ugima wa mwiri mwega mbere nigetha family yaku igakorwo ina gitumi gia gukunguia na makorano na mathina ma ugima wa mwiri nikio marakwira ate ni magukinyukithagia makinya ikinya gwa ikinya kuma riria watuika ni warwara ugathiria mbere mukamenya na makoya history makamenya thina niki mugakinyukithania no kagia urigiti uria urabatara makoragwo na motungata atiganite maria maratuika ate we riu ni ukurorwo makamenya thina uria we naguo mena teknolojia ya kirathi kia iguru na ni marigitaga na marigitari aria mena ufaciriri munene ni amu o nawe ni family imwe RFH Healthcare riu ni maragikwira ni marakurumbuia ginya uturo waku ni mare na gwitikira kandi cia insurance ona gwata area turaria uhoro wayo ya SHA ni wega tukwire ate ni mare na inpatient orodo na outpatient macerere ona kuri utuko kana muthenya ni tondu marutaga wira mathaa mothe RFH Healthcare where care comes first andu arari thutha wa kumoria mubunge uria wahurite mundu kou ni mamwandika hi Jeff niguthoma ritwa riake arugamite na kiama gia KANU na mundu ucio ahurirwo yahuranite in private ahuranite kundu gwitagwo Kimende Shopping Center odainya moto tutori me komwe na kiria ri evidence mugwete ugirunde Subaru baramoja Getwambe tukurikari horo wigie besha shiringi milioni imwe muthikire nicio twatigaria kwa Rembesha Maisha gura voucher igira kwa M-Pesa mobile number 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni shiringi gana rimwe we besha ine umuthi ni muthenya wa Tuesday milioni ya Tuesday dagika ici tigarite dagika 43 reka rutwambe tukoro tukiaria ciege githomo arutwo ni mararikirie form 4 aingi marahituka aingi mararikana ni maraguire no ni njigua gutwika gutire mundu wagwa muthi tukoro tukiaria ciege TVET na twina Madam PS dagitari ni agwitamburukia maritwa make mothe na twirora guikarite na jikaraga ngikwiraga atiriri tuhuraga andu aria othe merikanaga ni mathiaga TVET no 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 thirikari iongereire kigina kinene na njira nene muno makiria nigetha gutigirira ati TVET citu ni cikara wega gatunyite ogeni dagitari nigetha tuhe maritwa make na tukimumenye twina dagitari Esther ni gitio kinene muno tondu ni tweruteirio na ithe gutigira ati maciana citu itinorira tondu tugaga agwa KCSE ni ogwo riu no atikire athie bara ti agatweke agaduthi agaciathire Madam PS karibu sana and good morning. Good morning, Kush and Nyok. Yes, yeah, you look lovely. Thank you. Yes, and excited. You two guys look nice. Karibu sana. Asante sana ndo kumbita guku. Nigetha mbuke twarangie. Yes. Na bitagwa Esther Zara Muoria na ni Principal Secretary wa kithomo na rugonge rwa TVET. Yes. Na ningenete muno ni gukorwo ni gukira ko gike kio muthi nigetha twari na nyambiririe kumu correct nebenya muno ona tutayambiririe kwaria uti mundu ugwicaga kigeranio gikagwa kavinda kanini muno na weka norware no kurwina mesiria mengi no kurwina maundu mengi ru kigeranio kiu ukareka gugika wega koguo voro wa gutinda gatukira na gukwati ngania no agwire gatuge ngania na watu othe ni twekire kigeranio wa mundu akinyita makiria anyitire no ati tuothe twina opportunities koguo kanyambirie kumwira atiriri voro wa kwambiri gutinda guko tukiuga ati ngania no agwire gatwambe tutige uguo kiugo kiu ni discriminatory gatuge tuothe ni twekire igeranio na ni iraumire koguo rukuma bawe ni twika na ni turi mutugo muru muno ta Kenya wa mbere kuga mundu rathie TVET ni mundu mukegu mundu rathie TVET ni mundu wagwite hii na njira nguhi ta tutaririe mutaratara kana meciria maria thirikari yari namo iguru rigie gutigirira ati TVET citu ni ciathondekwo na njira yagirire
kuria thirikari ena mibango minene muno tondu kanyambe wana ni mwire atiriri mavururi maria mathiete na mbere muno South Korea kune muthie uni Germany tuonde ni twese na the tigers, the 5 tigers cionde ikurite ni gukorwo ni ciekirire mkaso muno uvoroyo wa kithomo ya technical knowledge tondu maundu monthe maria marekika technically ni mavotaga gutwarithikia na mbere tondu mwina technical know-how eo ati mwero muthondeke makamera o muige mitambo eno technically ni muravota gwika uguo na ni gitumi umemereki urathie na mbere aria maikuria TV ri nao magakorwa maina technical know-how na kugu turauga atiriri mavururi maria mathiete na mbere tariu wana kithomo kiria turathomithia guku Kenya gia technical thirikari ni ikiririte mkaso muno kithomo gia kuma Germany na ni turona varia Germany ikinyite Germany kane mwire na gutie mundu tungikararania bau nake ikinyite varia ikinyite tondu ni ekirire mkaso muno kithomo giki gia technical miaka mingi muno tue guku Kenya ni twakirire kithomo gia university muno muno na no awega tondu andu aya on the technocrats atwina wanani mie mwenyewe nyumete university koguru ni twikirite kithomo gia university muno twagikirira watukigendaga na mbere nakio gatucokie thirikari ni yacokia meciria na vuva wega ikiona atiriri tungirega na nuraririkana kuria na nyoks kwe bandu bakinyire nginyagia institutions imwe cia technical ta Kirinyaga Technical Institute tugiikonfirm igituika university Murang'a Meru tugeitua universities endio nitwekire uguo na meciria mega no riu gatucokie meciria na vuva tugi atiriri andu aya technical angikorwa ni tuku babysit this country egie to the next level of development no anginya twikirire mkaso muno riu kithomo giki gia kuga atiriri ni nawe na mundu uria wingi twina undu mundu anyitete na njara ciake na moko make angivota gwikira tondu tuothe titwiganira maofisi twikirite tai na twikirite turinda twega munoro na twikirite na nyokavi tuothe titwiganira maofisi mama kwoguo ni twikatia ni twikatiriri na thirikari yona atiriri wa mundu akorwe aina undu uria angikira ke mwenyewe kana angithie kwandikwa naguo kana angithie kuyambiria biashara yake na riu tondu wana nthini atwikire village wewe wa mundu aumire gicagia kia ukagucaria wira Nairobi riu tukagucaria wira Nairobi kana Kisumu kana Naikuru tusaragia wira New York tusaragia wira kundu kuonthe tondu we are living in a global village kwoguo thirikari ni ikiririte mkaso muno ati tuvote kuthomithia ciana cietu technically na tibet mutige gutinda mukimbira bati ati ciana ira iragwire na ni namura guti mundu gwicaga wana mwana ora wina A ni okitumuthomithia technical knowledge wana mwana ora wina E ni okitumuthomithia na tatika ngwire ciana inorona tukiuga ati itivotaga kithomo giki kia mavuku muno na twanginya tukivote tuonthe apana twanginya tuvote kithomo kia mavuku tuonthe wa Ngai atuvete movoti ngurani na wanongithie mutito uri uvande mutito munthi mete yonde tunguvaga undu umwe na ucio ni Ngai kwoguo ruga tugi atiriri wana ungithie Meru National Polytechnic riu gwe ciana cia university icokaga iru igauka gwetu riria matai very busy nigetha tumathomithie technology tari kwi yengi muno mareka gypsum technology nigetha makorwo maina ujuzi ucio menyitirite wa makithomaga kithomo kia university kwoguo everybody is welcome turore uhoro wa uria ithue twandimonize TVET citu tondu tukiambia ithie twarikagio kero wagwo gathie poli na tuona ni tuoe wagwo gathie ki poli uthio tume nguo ona tutioe riu ati niguo koragwo nginyagia na maundu makirathi ati no uthio gatume gauni imwe kamedia milioni tutioe madam PS no riu thina uria ukoragwo wiho ithue ta a Kenya na riria gwatuika ati mwana taru turaroria turona kiganio ni kiraumire 70% ya namba aria matanakinyia grade ya guthie university aya ngithu tutimatindanagirira
wiragwo umagara thie kwa mwari wa nyina Nairobi thie ukagerageria maica tareke turore the power teo wauga ya gutuika ati ithue guku ni kuroka andu sorry to say attachment ukera mundu raumete TVET college ati ino ni macini akamiohora yothe kuma mutwe nginya thi akarikia na we university akaremwo nginyagia ni kuihinya start wakia ini tondu riri Nyokabi kithomo kiria kirathomwa university kana kiria kirathomagwa vau mbere kina theory nyingi muno riu tu ya umuvau na riu ugo waria ta murata wingi wakwa mujumbe na ava Kiambu witagwa anu wa muratha na thie kuvetwa atinda kimburia riu tondu niguo TVET tugaga ni njoku angaci na ni wikatia thirikari twikite maundu mengi muno nigetha to make sure ovoro cio wakugaga ati urathie TVET tondu you are with the lesser Kenyan ovoro cio ni turegete pio ta thirikari na turenda kuga atiriri mundu uri urauka kithomo gia TVET na waugo nauga ni mwana toria wingi koguo thirikari ni make sure ni twaka TVET mathaka muno across the country wa constituency uti constituency Kenya no turenda gutiga itaina TVET college yabo na TVET mbega okathie TVET ta Eldoret National Poly ne withiriria ni a very beautiful institution ongethia vapisi Kenya njui na ava ne withiriria vandu vega muno KJ yatindaga kuo wana no atuigire kwa wa polio tondu no etiaga muno nayo riu thirikari tutigaretie constituency ta 50 uguo tutayari kiugutuma masukuru mau na no aturatuma nitugo mwendaga kuga ni turamaka nitukumaka monthe wa constituency tutigaina ndui ina poli nigetha tu send message atiriri kithomo giki ni kithomo kina vata muno nigetha bururi uyu wetu ukure na nigetha wa mwana tondu president Ruto atinda akiuga atiriri arenda tuothe tukorwo twina pesa mfukoni no korwo wina pesa mfukoni atia wina gakosi gaku tagaka mwina koriu ava gakumuvotithia guka guku inoro mukaruta tondu wauga atiriri Nyokabi ati mundu no kuko ava umwiri avingure kamera ndangimenya wa university hingura yothe dare mwene kuvingura tue turathomithia ciana ati wa ukawakorwo wina gadget teno ukamivingurania yonthe ukamithinga ringi mundu wako kuthondeka mai gwaku ni mbere ya mboka guku narutaga wira Jomo Kenyatta University na riu nyumete na guku na ava kawa ngithi Jomo Kenyatta na naga building gitumwa igiakwa ku na wane wa barabara riwe ngiambiriria kuona nthingo ina mai ne kuga atia ati mundu ucio wekirire mai mukira ku meverethi ni riu ni aumanire riu nthingo ni kwa ireka ati na kwe uria Ngai avangaga maundu make kuonaga uvoro uyu ni wagirirwe ni gukorwo wina mundu urauria ndeto ino yathie na mbere niki na riu ni ngacokeria Ngai ngatho tondu ni ava ni rauga atia ni rauga kithomo gia TVET kithomithwe uria mundu ekira building teo mai ruthingo ruru matikona na mai ringi koguo uvoro ucio Nyokabi wa demonize wa kugati kithomo gia TVET ni kiria kirathomwa nigetha kivote kunyitirira bururi urungame ura wagirirwe ni kurungama twauga ni tugwika undu muna twauga ni tugutuma nyumba manitumwa yarungama wanawe ukamienda na riu twauga twina that pool andu acio engi aria tutureinete wega nginya ma industries tondu mutinda mugituria turera ciana ikarute wira njago tutangi ma industries ni tuma attract guku Kenya mamenya ati ni tuturinete andu wega andu makuvota kwirutira wira wa wega nigetha riu mauke tondu kani mwirei ni mweraga country developer ni undu wa 4M's money machinery, man and market. Man is the most important. Man ni okire na man ni uriku mundu ucio utureinetwe wega na twakorwo twina andu aya tureine wega riu ntheiria ciengi ni makuvota guka guku Kenya marete ma industry mao
tondo they have the man neto turinete that man wa kuvota kuruta wira ma industry mau na bururi uyu wetu ugakura nundwa that man kwa turenisiana ogire kia na ndo amako technical knowledge ni very important for everybody. Twena Madam PS owito Esther Thara wa Moria kuma kore gwa TVET riu uhoro wa kumenya uma ni tondu ni ukuririkana inde turataraga hana tukerwo kwe TVET college ya kiro ndiri ya ruto the facility is there, the infrastructure is there, tugacoka ithue na ni ngwenda tugicoka turorere hau nie nyox turarikite rugano just before igeranio cia KCSE iririsitwo ati aciari ni marathie to an extent ya kugura result cia igeranio nigetha ituike ati tampered tondu mundu wa mera no ahote gutampa na result mwana wakwa kwaragite D iyo turario horo wayo Madam PS ati ni kwambatirio gikiro yambate nginya B ati nigetha ahote kuingira university muongerere umwire atiriri andu aria maiguaga mena biari handu ha mwana wake athie TVET ri akahakana agathia agatwarwo either agatwarwo university kana college kana whatever aigire kou. What are we doing riu kuri ciana ici ikireke ati ciobetwo tofauti ni wauga miti ndeigananaga ithuĩ ta ciari role itu hari kuhenea anake aitu na iretu itu ati mundu athia ingira semester ya mbere ndangeithiria kindu university akacoka akatiga cukuru tugage ni ndawa tugicoka Madam PS ri reke turore uhoro ucio wa muciari na ke role yake hari gutigirira niera mwana wake kiria wage a grade reke turute wira nakio nacio mbeca cia guthie guthomithia ciana ithio nicio kwenda gukwira uri ungiona kwa M-Pesa pay bill number wekere 525241 account name kira kiugo inoro tuma ciringi igana rimwe maundu maya mothe makoro makiri mega turaria horo wigie mbeca maisha 1 million nicio itigarite ndagika ingi 28 muthikiriria twina ithaa ringi rimwe angikorwo ndugurite voucher wigurire oro riu ingira kwa M-Pesa pay bill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro amount ni ciringi igana rimwe mweri uyu wa Januari kaingi na kaingi ni wonekaga wina mathina maingi ni tondu riua riaraga rikaga muoti mathire makoragwo mari maingi ndwarihite nyumba na to uguo tu ni warire mbia ciothe warihirwo tene ugaikara wina mathina maingi no reke tuguthakariria muturire kuma kure kwa mbeca maisha ikinya ni ihuthu muno ukuya thimu yaku uingire kwa M-Pesa pay bill number 525241 account name ni kiugo inoro uinuke na kimanjika gia ciringi iginenge ciringi milioni imwe nicio ciatigara tukunengereria na twacokereria ni tuguthie kwa andu megwitwo RFH Inoro FM ona murokairite inoro noyo irashina mohu Inoro FM Shikie keta biza maplot Kujipanga na Cobank ni rahisi kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa pay bill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha na ciringi igana rimwe tu wihotanire mbeca ica ikuhi riu wina ciringi 9,950 wina mweke mwega wa guthurimwo mirimu ta kwaica thakame cukari na kansa thibitari ni o wothe wa Aga Khan University Hospital. O family ni fataraga utungata wa urigiti wa mwanya na wa gikiro kia iguru kwa RFH Healthcare. Tuigaga ugima mwega wa mwiri wa family yaku mbere ya kindu kingi o giothe. Tugakinyukithania makinya kuma rita ria mbere o nginyagia miaka mingi iguka. Arigitani itu makoretwo mari cemba hindi ciothe gutigirira ati ni twakuhe urigiti uria urabatara. Tukoragwo na motungata matangihananio na makundu kungi, teknolojia ya gikiro kia iguru na marigitari itu makurigitaga na ubaciriri munene. RFH Healthcare ni tuheanaga motungata rungu rwa mubango wa SHA na kandi ingi o yothe ya insurance. Twina motungata ma inpatient na outpatient. Tucerere kuri tukuona kana muthenya urigitwo ukenerere muturire. RFH Healthcare, where care comes first. Dereva mundu witagwo Moses, we mwega rucini? Kwega muno. Witagwo Moses yo? Moses Kinyanjui Ndongo. Kutoka wapi Moses? Hapa Hurlingham. Aya nike wika shopping center Hurlingham.
wĩra na kambuni ĩtagwo Eagle Rescue. Nĩ wĩra wa gũkua ngari. Rĩu rĩ Moses kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ handũ hetagwo Wĩyũmĩrĩrie. Ingĩenda gũkũmenya rĩtwa rĩrĩa andũ magwĩtaga hau ũrutagĩra wĩra magwĩtaga ingĩenda gũkururio ngari. Ndĩtagwo Moses wa Breakdown. Na ndirĩ na ũrũjĩtagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Mũturi wa mũiro. Wainoro. Na ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million. 1.5 million. Nĩ ciaku? Thengio kwĩ Ngai. Ngai arogathwo. Inooro nĩtũre. Amina. Wega mũno. Asante, karibu. Mweke waku wa kwehotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuro riu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Minadai wote twende hivi tubeta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated. Rembesha Maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha Maisha ni jitikirie na telefoni BCLB. It's a deal. Share your unique referral link, get bogi yako ku sign up na place bets. Alafu earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Rembesha Maisha ni itahiriro ria mbeca tuma ciringi 100 kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia mbeca oro riu. Rembesha Maisha ni jitikirie na telefoni BCLB license number 050. Inoro FM Ona buraka irite Inoro no yo irashina mohu Inoro FM. Twacokereria na tukwamba guthie kwa andu megwitwo RFH Ruai Family Hospital. Hau niho tuthiite twina Nyox Wakata. Twende kwa turario horo wa RFH turakwirire ni Ruai Family Hospital Healthcare Cancer Center. Riu ni matwaranaga na murwaru kuma hindi no amenyeka ena thina wa cancer. Ungimenyeka tene makwiraga ni ukuhona ni tondu ni ukuhota kurigitwo kumana na weheani wa arigiti a kuria RFH. Riu reke ngwire na gukura gwa teknolojia ni maratungatira arwaru nginyagia agikiro kia iguru na makahota gucokereria miturire yao. Ni maheanaga utungata wa chemotherapy, PET CT scan, orodromwe na SPECT CT scans, at radiotherapy, orodromwe na brachytherapy. Riu mena wigiririki munene muno wa gutigira ati murwaru waku wa mane aingira moko-ini mao kurigitwo na rwendo na nginyagia akirumbuagio. Ni marakarahurira mwihoko mweru kumana na uthunduri mweru wa urigitani wa murimu wa prostate. Ni maragikwira uria ungitwika ati ni ukuhona no kareherwo uhonia hakuhi nawe. Ni moyaga insurance ciothe guku bururi-ini oro ndomwe na kadi ya kurigitana ya SHA. Muoroto wao ni kuheana utungata wa gikiro kia iguru kuri andu othe. RFH Healthcare Cancer Center Ruai kia wa genye guthiite wega ni tondu millionaires atatu nocio wa ciringi 500,000 acio othe ndi moe. Riu ni ndatigara unginengera ciringi cio milioni imwe muthenya wa muthi no njigue wega. Njire koragwo iri huthu muno muthikiriria uguthi kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100. Twatigaria ndagika 21 nigetha turikiririe ithaa riri ria thaa ithatu. Muthi turaria ciegie TVET na uria tungihota gukorwo tugiikara no mbere ndareke tukumenyithie maria turathomerwo
ciandikwo wona cihanda wega thaa 3 nĩ mũhĩa wa maina o tũgĩkũririkanagia ndagĩka nĩ 20 cia tigara nĩ ũgũrĩte voucher angĩkorwo ndũgũrĩte voucher gũra ingira kwa M-Pesa paybill number nĩ 525241 account name nĩ Kiugo Inoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkũmenyithia atĩ PSS Tamuoria gũtĩtĩrithia bata wa arutwo kũhĩmbĩria kothi cia wĩra wa moko, mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mathura na gũtarĩria matanya mao harĩ mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC na thirikari gũthingatwo ĩhĩke gũteithũrana ngucanio ya mũgũnda wa Oljorai mwena wa Girũgirũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Mũciari mahinda-inĩ maya ma gũcokia ciana thukuru, rĩha school fees, ũgũre uniforms ona kana mabuku ũkĩhũthĩra till kana paybill kũgerera M-Cop Cash kana Coop ATM card ũkĩrĩhĩra marĩhi maku mothe. Hũra star 667# kana wĩingĩre kwa M-Cop Cash thimũ-inĩ yaku ya guoko na ũheo ngombo cia naihenya. Oho wĩna Coop prepaid card no ũtũmĩre mwana waku mbeca cia pocket money ũrĩ o harĩa ũrĩ. Cooperative Bank, we are you. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca. Tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 050 Inoro FM ona buroka irite Inoro noyo iracina mohu Inoro twacokereria na Madam PS no twambe tũkũririkania atĩ ithuĩ mbeca no tũgũkũnengereria M-Pesa pay bill number 525241 account name Kiugo Inoro tũma ciringi 100. Madam PS tũtanacokereria professor gwĩtwo Rebecca wa Karanja njĩra nĩ mũrata waku wa kwĩra salimika sana na mũndũ gwĩtwo Elder Kanyi ndĩtũmwe Elder Kanyi ũcio maũndũ mamwe nĩrauga matibeti nĩkĩo nthomithĩtie Kanyi tumwire thank you very much Elder wakwa kũrĩa mwena wa PCA Emmanuel Ujuja. Tũtanathiĩ break tuorani ũhoro wa mũciari influence yani tanyokabi ngauga atĩ nĩ ngũrĩhĩra mwana wakwa tũdokte maratathi nĩgetha atuĩke atĩ nĩ egũkorwo agĩtuĩka nĩ agĩatĩ na grade njegega ngarega ĩrĩa wakĩire nerĩa yake ĩra aradeserve nigetha ndike nĩ ngũmũtwara rĩu nginya te university. Tũcoke tũrore ũhoro wa gũtuĩka atĩ rĩu rĩrĩa twarega mathiĩ TVET college kũu Ngai amahotithĩtie nĩ justice tũreka mwana ũcio. Nyokabi ũrambĩte kũmbũria ũhoro wa ndise nĩ kũambĩra atĩ gwĩ kũndũ kwĩna TVET atĩ na itĩ na arutwo no amende kũmenya icio mũno ũngĩhota kũmenyera icio nĩ irĩkũ. No mũtwandĩkĩra haha matwandĩkĩra haha TVET college yakwa nĩ hana atĩa na nĩ irĩkũ na ina na no gũkorwo most likely icio marario twĩna ino twĩtaga VTCs iria cietagwo tene village politics na village politics icio nĩcio ciatũmĩte andũ meciria colleges ino turauga cia technical itena maundu mega tondu riu ni cia abandonitwe muno na kuria tumite no riu anacio tondu nicio cirwe ni counties icio ni devolved ni cia counties meu ma county ni turathie tuke wanao tukionaga ni marathie magiciekaga wega koguo anacio ni kuvota gucoka varia ciari na varia ciagirirwo ni gukorwa iri riu koguo ni wamende kumenya icio itaina ciana ni iriko nigetha ndorio vorocio ni mukumbira riu tucokia babandu aya mundu atirire mbere my colleagues in government atirire ni nae muno mwana agikorwo aranyitite kindu giki ati ukiorivwe ni mundu kana ON kandu tutirateithia mwana ucio at all wa mundu wothe ni ekare varia vamwagirire taru ningerwa ndinde guku inorori ndinde ngiari uguo muraria honestly ndingivota ningwenda gucoka na kuria ofisi thie mnyambire gutinda kungivurana na maratathi joge nyume kuthi wa mundu ai varia Ngai amurungamitie andu ni matige kukurwa maino vorosi wa gutuika ati no sinjie grade ya mwana varia mwana rungamite ni athie athome na atuike no etethie muno at their level na kangwire
kwe muthako mbirigite kuona Nyeri National Polytechnic ya mwana wa senjirwe Max icio akithie twaro university ati ageke medicine tondu tuothe twenda kuga ciana cike zituike doctors na ma engineers apa iwe uciathie ni agika ati atuike ndagitari wao kwa kuthie kuria thieta akithie kuria thieta mwenda kuthie kuria Nyeri National Polytechnic thie muthondekerwe that play na motebu muke muonia ndugu akenuka mundu to cut the long story short anukire mundu kuguruka gutiko na nimwe gwita maundu manginya gukinya takindi guti mundu erigite kuthinjwa kiongo na teke wae muthinji na teke wae muthinji wa mutwe haya senjia Max icio mwana ucio tondu ndangivota kuthoma kithomo kiu au kiatindi akiri vandu ta akuria mamuthomere mwikire igeranio tondu ana ukenda kuriva mundu agwikira kigeranio kithi ndukuriva mundu agwikira kigeranio mamwandikire finally mwana ucio kuria warithire agacoka gukuthinja kiongo we na urathiite kuthondekwa rwara aguthinja kiongo cuticles urathiite kuthondekwa cuticles acoke akuthinja kiongo aku open kiongo kwoguo riu ni tutige undu ucio tai mwega na ivanini mundu wothe ni ekare varia agirwe korwari aciari nao marari ha besha nigetha ciana ciao itigathie TVET ithie college o kiugo kimwe tu stop it tigana maundu macio stop it ndu ambira kiugo kimwe tu stop it yes wa mundu aina varia nauga wa mundu aina varia ngai amwigite na ngai ndavitagia riu uthiire kumbira ni ati ndinde guku ino rongiaria muthenya mugima taru ni mbaria baba vanini ngina noga ngina mutiga guku mwaragia ngikorora taru kanyambe nywe mai nigetha tugiuka riu kwanja ni tukana kwa mwacoka mwamburia atiriri koguo nauga aciari nauga stop it wa mundu ni ekare baria macoka mauga atiriri mwamburia atiriri ati ni tukaga guku wana kwi ma PSS mengi maukite guku tuaga tukamuvio voro tukamwira taru na no riu strategic plan twikwaza policies cia guku Kenya ni twese kuandika muno na ciukaga igocwa ni thi cingi makathie ku implement kwoguo vaunyo kaviva ku implement ni twese tani ni actively aware that vakorogwo vaina kathina na riu ni turenda vau tugerie muno tondu vatina vata wa kuga atiriri ati nirare mwane ku implement uria nirauga nimbagirwo ni ku implement tondu mundu wingi varia tondu ru thirikari ikaga atiriri it's a continuum tarunga thie kwi PS Kipto amve mbesa nigetha mvote gutumana kuria institutions ciana ivote kuthoma we depend on each other riu ngare mbia cia kurwa itivo ngare mwani kwika maundu maria mbagirwo ni gwika taru ni institutions cia kwa cieterere mbeca muno tondu ona iria nae ni matumire mwaka ukithira ndiavota kumatumira tondu itiaivo so riu ni ature mwe implement but kamgoro ene ina hari kuga atiriri mundu wa varia uri geria muno tawe tiga kuga gati wari ukipto akandumira mbia nirio ngavo institution cia kuikia kati ikavutia na mbere apana gera institution cia kwatiriri geria imuno first of all tuvote kutumira kiria kinini twina kio nigetha mwana okiathome na tukera aciari atiriri na gwika undu kengi na kongwenda kwira aciari nyoka vina kuria riria mwana e kuma nursery nginya form 4 tumarivagira academies taru ni bise wanyoka vi ay academy ya guru muno agiuka gukinya kuthie college kana ni vakana nyoka vi akabira kugatiriri riwe ni ariverwe ni thirikari ndena mbeca kwa irathiere ku riu iria nini taru turenda wa mwana agitonya college agatonya na about 15,000 shillings cia kuvota kumwadmit nigetha tumuve namba avote ku apply for funding ya thirikari atiru ukona murauga ciana ti ciuma na kuria miciiri ati tondu ndwi na ngiri 15 kwa irathiere ku mwana arikia form 4 riu ni tutige ku disadvantage ciana ni tunyitane na thirikari tondu tatigaine mwire kana ni muciari kana ni thirikari gutike igania ni tunyitanire ivamwe varia ukuvota kurivira mwana waku tariu ana ndirio turai na funding model wena racokire kwamba kurutwa vanini no my CS Julius Ogamba ni ara fight muno ni githeco kue
turendaga muciari arive tariu uria urarivaga mbia nini muno ararivaga ngiri ni nyanya kari 15 paia no kegwa ati mutiari na ukakumbira ndai na ngiri 15 wana korokori vagia na mwaka wana korokori magia na ku kiruru kia masani sure ndongi vira mwana sio kogo ni tunyitanei thirikari na ciari nigetha tuvote kunyitirira mwana uyu avote kuthoma ketukeri uhoro wa placement ni twamenyire ati 70% madam PS ni wacio riu turenda mathie TVET college reke turore process ni kiganio ni ndoya njagiro ni gukorwo ngikinyu kikinya riku nigetha amenye TVET iria nguingira na kothi iria ringi number 1 ni mwirire wa tene nyokamina kuria that Kenya ino thirikari ni imekite sure almost all constituencies na TVET bega na tega cukuru woguo ati ukuthi uguo kona taru hara itu Kiambu Kist ni njega biu iturite tiga kumeta Kist we eta kwa Kiambu National Polytechnic yes kwa Kist ni twaumire tondo ni wathomaga niguo yari Kist ni tondo turenda masukuru mama makuru my level iria ati wana mwana akithie kuo Gen Z no turauga ona kenura kena wana taru ukona magitonya ku Kiambu National Polytechnic kana Eldoret National Polytechnic kana Kisumu National Polytechnic na nirai kuegoro kana Coast National Polytechnic maratonya ku makenete muno kona mwana no rakena tondu cukuru yo ni mbega sawa koguo angora mburiithia thia gukuritie horo wi tukugaga horo wingi uria horo wa process yaku riu mwana ucio ni uria utakwenda gweterera taru CUPS ni ravingurire poto ni mvingure loud and clear mundu ni athie apply college iria arenda gutwarwa na ni tukuma place everywhere across the country number 2 uri utaku apply poto yo utakuthie ni athie a walk into any institution athie apply to admit ni tugucoka tuene to upload onto the CUPS portal koguo kana uosirwe ni CUPS kana uthiere to our institutions to agosa you will be uploaded and after you are admitted kana ni CUPS ko admitted kana ni sukuru ko admitted no gucoka riu to apply for government funding nigetha thirikari ikurivira mbia iria ikurivira nake muciari iria agirwe ni kurivira mwana ni turute wira tuonthe ni ukugwetete horo wigi graduates wauga ati ona magithomaga kuria mathomaga ri ni urathio kona arutwo a universities magiuka kuingira thiini wa TVET tahutia hau ringi nigetha muciari we hau aigwe kuria university na nakwira ni kuo ndurite ni tuthomithagia ciana wega no ni tumathomithagia mataina practicals muno riu kuko TVET turatumira the German model area 50% must be in industry na the other day cabinet ni ravitukirie the dual training policy eyo ni akuga atia ni akuga atiriri twike maundu maria monthe magirwo ni gwikwa nigetha tunyitanire na industries nigetha 50% industries ino ciose mwana uyu avote gukorwa agika taruku yo na tukarete guku matindage na machine ino cionthe nigetha tuka make sure mwana ucio akiuga aume cukuru wanao mangiona matireka practical cia kwigana magauka to technical institutions because they are technical ni tukuvota ku admit na mageka taru ningwiraga practically ungithie Meru National Polytechnic omuthi to ni turathomithia kindu gitagwa in building and civil ni turathomithia kindu gitagwa gypsum technology they are doing beautiful things there no kuthie kuo uthiuthomithwe gypsum technology riria tai very busy in the university nigetha wanoke graduate kura university wira technology kwina ingi nayo ya agriculture tureka waku Meru National Polytechnic na ciana icio marathoma agriculture na tukamatwara UK na ku UK makavewa ginya contracts koguo kithomo giki turathomithia in TVET turathomithia a lot of practical work na nirerire ma principles ya tiriri curricula
breakwe into competencies oguo nĩ kuga atia wakorwo rekeo nĩ rauga taru for example ya building and civil building and civil mwana avote gwĩka brick laying kana masonry to absoluteness ate mwana ucio tuma ruthingo wana no thi waguo tinde orwikaririte no ria ruthakarite acoke aume ku eke kindu ta plumbing eke plumbing ate mai wana makenda kumira matingiumira a competency after competency iria Dr. Kanyucio kugwetagwa ni nyoksiaba amberaga cietagwa parts and full kogo no weke competencies taigiri otweke certified by either our CDAC by the way our era muise ni NEC our NEC etagwa CDAC curriculum development assessment and certification council that is our body our curriculum development na examination and certification council na CEO etagwa Professor Kisilo Kitainge na uka President Ruto augire TVET etweke exited from NEC completely na tokio saru toke sokia to kwa ambete ko exitwa toke sokia body yo riu kuguo ciana cietu turama examine practically na tukima certify tura kuguo either CDAC yo kana National Polytechnic ego zomithia competency angikoro renda gwike mo kana igire kana ithatu kinenuka kuria guti mundu gakuria because you will have a certificate either ya National Polytechnic kana Tanyeri National Polytechnic, Kiambu National Polytechnic, Coast National Polytechnic, Kisumu National Polytechnic ni magugo certify na kana o certify we ni CDAC. Kia mwisho ni na ndagika imwe nigetha na Kinyoka Fi atutirihere ni horo wigie mieke turanegena muno tondu ni turatwara mawira kana turatwara aruto aingi na kuja wa bururi kai guku Kenya gutari na mieke ya mawira what are the opportunities mawira maikuo guku na maikuo nja na andu mati utina makinega na magiuga ati ni turathi nyambirie na maumanja ati no turathire tukitwara ciana nja kinde wandu aumire kwenyu uguka gucaria wira Nairobi guku gwagwe kwenyu kogo wana kundu kwingi kuonde ciana irathie kuruta wira bugire ntheru ni atwikire a village na guti kundu mwana tangithie kuruta wira na thirikari ni ya tene twanegenaga tukiuga ciana cithie na kure ni cikagwa nai which kwaina kaoma kaiva thirikari ikiuka na department etagwa diaspora na ina pia the safe and secure na gote mundu okumwo press akiruta wira ucio kwa uo thirikari neonire atiriri tuonde twiganira guku and that is the fact na ciana cietu twathie micemania rino international twira gwatiriri mwe very lucky mwina a lot of youth twegwe twakurire tuonde ongithie Germany mundu wa munini muno no arika riakwa ndukamburi ni wa miaka igana kwa riu twina advantage ate mawira maikuo mengi muno kuraja riu ni tutinde kuria tugitindekana guku mawira matakwigana na mawira maikuo ria nja nao ni kwa maretia kwa ni gitumi thirikari yonire atiriri ni tukwenda andu etu makarute wira globally because this is a global village ambotike riu mathie marute wira na marute wega no gukwana kuo ni tura encourage tadu twina affordable housing mundu ria wekite plumbing ni athi affordable housing au kiambire no aimwa wira nie au kiambire mundu ria wikite brick lane kana competence yothe na no athia affordable housing na no erwa tuandikwa mwiri au kiamone ni mwenyewe koguo wana KIBS wana ku encourage industries cioke guku koguo tureka moiri na please nirenda ku encourage all Kenyans ni to embrace maundu monthe nigetha wa mwana akorwa na pesa mfukoni that is how we are going to grow this country. Riu ndenda kiugo kia mwisho waririe muruto ucio urauga niguthie ucio ureugwa ni kuiganira TV ucio ena aigwa ta self esteem yake gicoka thi tondu ni athie TV tariria muruto ucio ena grade maratathi me moko nigetha etikire guthie agathome TVET na amenye the value ya guthomera thukuru cia TVET. Mundu wothe urauka kuthomera TVET ni athoma kithomo kiega athome kithomo kingi murugamirira ke mwene kingi rugamirira family yake na gikuvuta gututethia kurungamirira bururi uyu tondu mundu wothe urathoma kithomo gia TVET ni mundu ngivuta kwirugamirira atagweterera wariu akandikwa ni mundu tondu mundu
nwa andike ke mwenyewe na niturarutithania wira na KCB Bank na Equity Bank matuvecaga kindu gitagwa startup kits nigetha riu wathoma ungienda ku activate a startup kit nigetha ukerutire wira waku ukaniomburie nigetha ngu connect uthio wewe startup kit nigetha wambirie kurutira mundu urerutira wira wake ndangivuta mundu urerutira wira wake family yake ndingivuta mundu ni akorwe aina undu uria angita wake ke mwenyewe na kindu giakwa tigietu tariu ni nyoka bindu ngimbitia kindu giakwa tono ni giakwa na tigietu kwoguo mundu ni akorwe aina andu aya nini ni malani gutwika selfish in such a way that they are proud ni makuvota gwitia na kiria mundu aina kio na ni giake ethomerete uboro gutinde tukithiururuka guku maturari tugikaga a lot of nothing culture no anginyagia ithire tukinyunyaga tucovitu ingi tworimu na guku ithakari uthimo cio no nginya uthire mundu waoge tumuthomithie akorwe na kindu gia kenyitirite. Thank you so very much ni tondu wa gutugena no tugugwetha ringi na ni wero ati congrats to that guest riu mathina witu kabe hau hangi ukaumira ni tugwetha riri ni ndaigua taria wega muno. It was a beautiful tukamwetha muthenyo ngi okay aturire mwarimu no mwarimu atorage teacher is always a teacher nigetha na hindio tukamahe riu kanya mundu orie kiuria na riu nigetha na ithuĩ tumateithia hau hangi ri tumero horo wa cia mbeu njithi riu twethe mundu nake wauka kumera cia apply agwa atia tondu ninge ndungiki apply utari no ndu nimekuragia tiga gypsum kothi ingi irutagwo kuma university ni kwina ciuria TVET ni iriku ni tukurora all of them. Thank you so very much. God bless. Thank you. Tumana PS ugwitwo ndagitari Esther na nitwaria wega maundu mengi gutwarithia na mbere na bururi witu wa Kenya ugwo muciari wina itemi we urarikire thukuru wina itemi reke tucenjie bururi witu wa Kenya no gwo twero horo wa 4Ms thaitha cia rucine ndagika ici ingi itigarite ni ndagika njega cia gukorwo kibanga gura voucher na kugura voucher ni kaundu kahuthu muno kwigurira voucher ni kwa M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro wewe besha ine ndagika ici turathomerwo mohoro wigurire voucher ni kwa M-Pesa paybill number 525241 muthenya wa muthe maundu maku ni mekwagira thaitha tunaka hitukia ndagika igiri Oroshine. Mwandiki Mwakaru Esther Mworia guteterithia bata wa mbeu njithi kuhimbiria kothi cia wira wa moko andu ethi na thirikari ni thingatitwe hike guteithurania ngucanio cia mugunda wa Oljorai kuria mwena wa Girigiri. Rucini rwega ri thaa ithatu uyu ni mucii wotugino tana Inoro FM mohoro maitu maithaa riri maria turakurehera kuma guku Communication Center wi mwega njitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria na uteti na mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto na uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua no marathie na mbere kurutana guo king'ang'a-ini. Nditimurano ya miario ni tuthurite kiria kirerikana ni kuhithuria ndũgamano kana kuhithuria kihumo kia ndigano yao ya kiuteti. Ruto akiuga Rigathi ni mungumania na mukabira indi nake Rigathi ate kuhithirira ciugo riu ni erekeire. Ruto akiuga niwe mutongoria na mundu uria mungumania makiria thi othe handu ya ruma kuringana na riboti ya gikundi kimwe gia kimabũrũri maya maroka riri nake minister mweru wa mohoro no kinyaniria wa kiriu William Kabogo wa Gitau athonjeire Gachagua akiuga ni arahitithia muingi wa kirima-ini. Mwandiki witu Sam Njuguna ni arahinyia uhoro uyu. Urugari wa kiuteti guku bururi-ini no uthiete na mbere na gwakiriria miaka iri mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua mathiete na mbere na kwaurana nguo king'ang'a-ini eria ya o mundu ari na rugano rwake rwa kiria giacungiriirie ndigano yao ya kiuteti. President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption. Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli. Hiyo biashara yao ilizama.
muthi wa ira Gachagua araitikire guthonjera President William Ruto akiuga utongoria wake woiyoirwo ni maroro ma ungumania. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? Juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. Ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ĩrĩa yanyitirwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua, ũrĩa mũthĩinĩ wa kiumia gĩthiru magomanie na Gachagua mũciĩ gwake kaunti ya Kirinyaga. Watumirwo bunge ũkarĩrĩria andũ, ũkathii ũkabewa pesa 8, ũkathii akwarĩrĩria mũndũ, ũririkanage kura iria cia gũtwarire bunge, Ruto wakubere waberwo nĩ kĩrĩndĩ. Kiumia gĩthiru icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 6 gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, President akinyĩrĩirie maumanĩrĩro na Gachagua kumana na mwĩyendo na ukabira wake. We have no time for tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our... Na ukinyanĩria William Kabogo agĩkũmithia ũteti ũrĩa bara ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua ĩgĩtanywo gwakĩrĩria ũrugarĩ ũyũ wa ũteti kiumia gĩkĩ na gũthiĩ na mbere, athiriti ao makĩrĩgĩrĩrwo gũikia macokio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gĩikaro kĩrĩa ambunge megũkorwo magĩikia kabirũ kĩa ndukũ 5 kĩrarehe hamwe ambunge othe bunge yao harĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mĩaka 2.5. Kwa ihinda rĩrĩ bunge ya bũrũri ĩrĩ rũtha na mahetwo gĩathĩ gĩa gũgacokereria mĩhang'o yao tarĩki 10 mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Thutha wa ambunge kuma bunge-inĩ ya 13 ya bũrũri gwĩkinyia mwena wa Naivasha kuma mũthenya wa ira, kũrĩa marambĩrĩria kĩgomano gĩa thikũ 5 kuma ũmũthĩ gatagatĩ ka SHA, mendekithia ma mogarũrũku ũndũ ũmwe na GAF gatagatĩ-inĩ ka marĩa marĩrĩirio nĩ mũingĩ. We've just arrived for the retreat and we are hoping to have fruitful discussions, but more importantly to discuss how we take this year based on how we feel Kenyans are saying and how we can just make things better, not for ourselves but for the nation at large. Mũmbunge wa Rarieri kwa wĩra nĩ mũingĩ mĩaka 2.5 mĩhĩtũku nĩ makinya marĩkũ matacũkĩtie na nĩ marĩkũ marabatara gũtacũkio. It is our business to see how we've done in the last 1.5 years, whether we met the expectations as per the constitution and the law, and where we haven't, how to improve it, where we have, how to sustain it. It is also our opportunity to get feedback in terms of those we serve. We have external consultants who will take us through that. It is also and so that we do not just take everything at the same time. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anigige Wanyamu. Ya ĩrĩ na andũ 9 na ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima na kwendekithia makamishina erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩwathingatĩtwo tabarĩre ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ mbere yayo na njĩra ya ũtheri na waragania nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mathurana, makiuga nĩ metereire na hĩkĩkĩ kũgĩa na mweke wa kũgata kandi cia gũikia kura nĩguo magathura atongoria arĩa mareyendera. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna, nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa matarĩ maikia kura maugĩte nĩ makenetio nĩ kwamũrwo na kwĩhĩtithio gwa kamĩtĩ ya gũthũrima na kwamũra makamishina erũ a IEBC, makiuga nĩ mekũhota kuoya kura wona wamũrani ũcio wakinyanĩrio. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ nguoya kura nĩgetha ngahota gwĩkĩria kura mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ mwagĩrĩru gĩturwa-inĩ kĩu. Nĩ ndĩ mũjenzi gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩahĩtũkire ndiathuranire tondũ ndiakĩrĩ na kanya ga kuoya kura, no ndakinyĩtie mĩaka no ndaheirwo gĩbandĩ kura ciheanĩtwo cigathira. Maugĩte makoretwo metereire ihinda iraya makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura kuona marĩ na nyota wa gũthura atongoria mwaka-inĩ wa 2027. Rĩu mwĩhoko wao arĩ kũnyotorwo nyota yao ica-inĩ ikuhĩ. Rĩu niĩ ndũire njetereire kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa IEBC magagĩtwĩra ithuĩ arĩa tũtohire kura tũkĩoya kura nĩguo narĩ woni witũ wa gũgĩthurana na right itũ ĩgagĩtuĩka nĩ ya kuoererwo mwaka wa 2027. Niĩ ndathurana hakwa niĩ nĩ njũĩ nĩ ngathura mũndũ ũrĩa ũgakĩndeithia na akĩingĩra hau nĩ ngagĩteithĩka. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie amemba a kamĩtĩ ĩyo
ĩyo kwamũra makamishina IB utakorwo na wici hĩndĩ ĩyo yakinya na mũndũ utagakorwo agĩthurumu kura citũ. And watu wa IBC wasikuwe kama watu wengine. We just want the election to be fair and kila kitu tu ikuwe sawa, like ikuwe tu na change, yes, like ikuwe tu accountable hadi ikuwe like ni venye jawahi fanyika tena. Tondu wa rĩrĩ ona okorwo kamĩtĩ ĩno nĩ thuranirwo rĩ maruto nĩ ithuĩ nĩ tunagetio nĩ thirikari ĩno na turenda mathie na nĩo mehokeirwo gĩbarũa gĩa kwamũra makamishina handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Mĩtĩ ĩyo ya wamũrani ndĩ maroiga nĩ kũrabatarania kũgĩe na mwerekera mbunge oro hamwe na wodi. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Kamĩtĩ ya andũ kenda ĩrakorirwo ĩkĩvitithio kũrĩ mũthenya wa ira ĩrĩ na thikũ 90 nĩgetha gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũramera ũrĩa megwĩka tondũ kwĩna watho na kwĩna mũtaratara wa ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra wao. Thutha wa kwĩvitithia kamĩtĩ ĩno, jaji mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome nĩ arakorirwo akĩmamenyithia marĩ na ũigĩrĩrĩku mũnene rĩrĩa megũkorwo makĩũmba kamĩtĩ ya mĩvaka na gĩthurano bũrũri-inĩ. The oath you have taken today is a solemn pledge to Kenya and to serve Kenya with unwavering commitment to the rule of law and the constitution, which must remain your true north. Gũkũ akĩmamenyithia no nginyagia makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku thutha wa gũkorwo nĩ megũkorwo magĩcemania na maũndũ matiganĩte na makĩria makĩũtete. I know you will be put under pressure. There will be influence of partisan interests. You must resist all those. May the light of God shine upon you every day of your life, and may blessings never depart you as you embark on this monumental task. Naguo mũingĩ matũra-inĩ ugĩte kwĩna bata kamĩtĩ ĩno ĩkorwo na ũigĩrĩrĩku na ĩkorwo ĩkĩruta wĩra na ithenya ũrĩa gũgakorwo gũkĩvotekeka kuona ũndũ ũrarĩ ũcereirwo nĩ mavinda. Maige bũrũri wa Kenya mbere matarĩ na ungumania o wothe, macoke marũgame na mũrũgamo ũmwe, mamenye mararũĩrĩra ihoto cia mũkenya o wothe, na ndĩkahane ta ũrĩa tũraigua ambunge aragũrwo kana makagarũrwo nĩ rais. Niĩ kũringana nani ndĩngĩenda mathure mũndũ ena ũkenya, mũndũ ena ruo rwa Kenya. IBC yamekuthi kuthura niyo ĩgatũbe thirikari ĩrĩa ĩroka ya 2027 na Kenya ngĩkahĩa nĩmo magakorwo makwĩte thakame ĩrĩa ĩgaitĩka. Kamĩtĩ ĩno ũrĩa ĩngĩenda ĩke ĩthure makomishona matena wĩyendi kũrora mĩbaka rĩngĩ nĩ ũndũ kwĩna constituencies yagĩrĩirwo gũtinio. Ũhoro wĩgiĩ kwandĩkithia andũ kuoya kura, nĩ tũrenda ciana citũ cioe kura piũ. Mwena no twetereire ĩgayanio nginya kahinda-inĩ gaka ũrĩa gakorwo tũtina thĩna. Kĩrĩa tũnabata nakĩo nĩ IBC yambĩrie kwĩbarĩria gĩthurano gĩa 2027. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mekire wega kũ-impeach Gachagua, tondũ maũndũ marĩa tũramenya ta korwo thirikari ĩno Gachagua ndenja nĩguo tũngĩakĩra ibande Mũrĩithi na tũngĩenda ona takorwo no macagũre ma brothers mao kũngĩ nĩ tũkavota kwĩbanga nĩ macagũre o arĩa magacagũrwo. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ thingatĩte mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩrie kothi cia wĩra wa moko nĩguo magĩe na ũtaaramu wa kwĩyandĩka mawĩra. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko rwa TVET nĩwe ndagĩtarĩ Esther Thara wa Mworia gwĩte mwĩhoko na arutwo arĩa matanandĩkithia maumĩrĩra mega ma igeranio cia mũthia wa gĩthomo gĩa secondary cia KCSE. Wega andu makuvota kwirutira wira wao wega nigetha riu mauke tondu kane mwirei ni mwiraga country developer ni undu wa 4M's: money, machinery, man and market. Man is the most important. Na man ni uriku mundu ucio utureini bururi uyu wetu ugakura nundu wa that man. Kwa utureini ciana technical knowledge ni very important. Tũtirihĩre kũrĩa Girigiri kũrĩa aikari itũra rĩa Oljorai marahinyĩrĩria thirikari ĩteithũrane ngucanio ya mũgũnda ũrĩa maikaraga. Mũgũnda ũcio ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ aikari ya itũra rĩu rĩa Oljorai na memba gĩkundi kĩa Arari Nyakinyua arĩa moimĩte Kiambu, na rĩu amemba Arari Nyakinyua hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mũthĩ wa ira aikaria ya memba itũra rĩa Oljorai maugĩte kwa mĩaka makĩria ma 40 matũire mũgũnda-inĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa maugĩte gũtirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩkũma
matindika kumagara nja wa mugunda uyu kuona aingi ao na maciarĩirwo gũkũ. Hapo mimi ni mzaliwa. Nimezalia watoto hapa, niko na vijana wengi sana wameoa na niko na wasichana wameolewa tu hapa. Ninashangaa sana na nasikitika kusikia ati mimi nitahama. Nitahama nienda wapi? Sisi tukasaliwa area hii, tukalelewa area hii, tukasomea area hii. So hapa ndio sisi tunasema ni nyumbani. Nĩ mũgũnda ũkoretwo na ngucanio cia ihinda iraya gatagatĩ-inĩ ka aikari aya na amemba arari Nyakenyua arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩa nĩ atumia arĩa maringithagĩria ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Ndaci na magĩcoka kũgaĩrwo mũgũnda ũyũ ta ũrĩa makoretwo magĩtarĩria hĩndĩ ya aikari ya Oljorai. Merũmĩte Keni makiuga gũkũ nĩkuo mũciĩ ũrĩa moĩ. Unabadilisha title na unajua kuna watu wanaishi kwa shamba. Kama wewe ni mtu ya ukweli, unaweza badilisha title na kuja ground kujua nani yako. Sisi tunataka bwana president utukuja utuhakikishe vile utuambie 2017 utatupatia hii shamba. Sheria ya shamba imeturuhusu sisi kuishi hapa kwa shamba kwa sababu inasemekana mtu akiishi miaka zaidi ya 12 shamba yanafaa kupewa hapo. Lakini sasa sisi tumeishi zaidi ya miaka 40. Rungu rwa ũgitĩri wa maabitha thirikari mũthĩ wa rũciũ ndeto ĩrĩa ĩrekũĩrwo kũgatumũra nyamũkano gatagatĩ-inĩ ga ikundi ici cierĩ kũrĩa aikari a Oljorai mathingatĩte thirikari kwĩhanda na gũtuithania ndũgamano ya mũgũnda ũyũ kaimana. Wale vitisho tunatishwa hapa ati tutaondoka, tutaenda wapi? Hata njia ya Meru saa hii mimi siwezi jua. Tukakaa kwa hii kiwanja na watu wa Lare Nyakenyua. Walare Nyakenyua wakaambiwa wapewe pesa. Na sisi wakaaji hapa tupewe area yetu. Tukakubaliana kabisa. Tuko na document na Lare Nyakenyua. Tuko na document ya Land Commission. Tukaelewana. Hii watu wanadanganyana kwa hii shamba ni yao. Walipewa title juzi 2022. Ndiyo. Na mimi nimesaliwa hapa niko na miaka 40. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Oljorai gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩ mwega? Muno. Ndĩracaria mũndũ ũgwĩtwo Fita. Fita wĩtagwo Fita ũ? Fita Njũgũna Kamau. Umĩte mwena ũrĩkũ? Mwena wake wa Ngenye. Mũrang'a. O nĩ Mũrang'a? Yokaga. Akarora arĩa marĩ ake. Mũthenya ũgakĩa. Waku wake ũgĩka atĩa? Ngũtua macani. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tuoka nĩgetha tũimbĩrĩrie kondo kau. Wĩna ciana thukuru? Ndĩna mwana college. Rĩu ithuĩ tũrenda ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa bithi. Ithuĩ tũrenda gũkũne nuthu mirioni nĩgetha baba witũ maũndũ maku magĩre. Nĩ Ngai. Ameni. January ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na June 59 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hello. Wĩ mwega? Muno. Ndĩracaria mũndũ ũgwĩtwo Mũrang'a. O nĩ Mũrang'a? Gĩthumu. Gĩthumu. Rĩu rĩ twĩhaha na Nyoks wa Kata. Fita. Oi. Na githĩ tũtiuga Ngai na atĩa? Ngũtua macani. Wĩna ciana thukuru? Ndĩna mwana college. Rĩu ithuĩ tũrenda ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa bithi. Ithuĩ tũrenda gũkũne nuthu mirioni nĩgetha baba witũ maũndũ maku magĩre. Nĩ Ngai. Ameni. Inoro FM. Ona buraka irite inoro no yo irashina mohu. Inoro FM.
makiene kujia teo jona gokaigwa mzuri Kane oende modhuri wene nawe mutumia wene Kegeta wanoga uinoke ke modhuri waku Kegeta wanoga uinoke ke modhuri waku Jera wiguaga kĩario kaigua tarĩ nyoni iraina Atenge kinyo kia wonaga na mũraika Gabrieli Kegeta wanoga ũinoke kwĩ mũthuri waku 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 Athire kũ mũthuri ũyũ ndiũĩ tũtirega kwaria no henanirie kuma wa kĩra mũrĩmo Jesu gatũrũmekaga Jesu nĩ kũgoca nĩ kũgoca thakame yaku ĩthera ĩgĩa mehia ndakũgo Mwathani ũndũ ũrĩa rĩmwe ũnjĩkĩraga kĩeha-rĩ nĩ atĩ o ũguo ũraina nyonia nĩ ndũngĩnjokia kũrĩa ndaumire ndũthikagĩrĩria kwa Waing'a twĩna Waing'ongĩ rĩu weũ twĩna Waing'ongĩ ũkĩte mwerũ arahĩngĩca andũ njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ndĩtheme arathiĩ rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩ thĩna waku nĩ ũcio ũcio nĩaramũmenya hatirĩ wĩra mawoinda ciarĩ heirwo nĩ mũhonokia na thaka tũrĩgĩte gwa Kamau wa Kang'ethe werwo hoithie-rĩ yes ndagathire Ngai mũno tondũ kwaja narĩ hakuhĩ nawe-rĩ ndaiguaga ũrĩa ndaigua spirit yakwa ĩkĩnjehe mũndũ mwĩhia hakuhĩ nani manĩguo oi ndaiguaga atĩrĩrĩ ndaiguaga mbara atĩ ndĩ mahoya-inĩ rĩu ndarigagwo atĩrĩ macaririe mũndũ wa kũhoithia mona mere nyoka atĩrĩrĩ kuria witũ na gũgĩkinya atĩrĩ Saũlũ nĩwacenjirie Saũlũ nĩagacenjia atuĩke kĩ Paũlũ nĩguo na we ũngĩkaigua ndũgetĩkia Saũlũ thĩna nĩ waũ nĩ waku Saũlũ nĩ waũ nĩ wa Ngai Paũlũ nĩ wamũcenjirie no Ngai wamũcenjirie rĩu we nawe ũraũtua rĩu ũrenda kũnduĩra cira nĩ Paũlũ yes ũkĩrĩria gĩtĩ kĩa Mũrungu kĩrĩa watũra ũikarĩire ũgĩtuĩra nyoka biũmenyage kuria witũ kaga mũtinyuaga njohi aya mũtirĩaga nyama icio nĩ tũrĩaga ningĩ nĩ mũrambĩrie kũrĩ arĩa mararĩa kũrĩa matararĩa we nĩ ũreganĩte na arĩa matararĩa ndĩrarĩa nyama mũtingĩnyua macani na ndũngĩtua macani na ndũngĩcera mũciĩ wa mũndũ wĩna macani aca nĩ matuagwo batiga no agĩthiĩ acio magĩkorwo na macani no kunyua matikũnyua koguo nĩ ta kwendia bangi no ithuĩ ciana citũ inyuĩ na inyuĩ mũtikũnyua matiranyua ũndũ ũrĩa mũũru ũngĩkorwo ngĩka no ngorwo ndĩ mũhenania na ndirĩ mũhenania no ngorwo ndĩ mũici na ndirĩ mũici no mũici tũtingiuga wĩ mũici no ha maheni kuria Mwathani ona igũrũ nĩ karĩ gabuku atĩ mũriũ wakwa warĩ mwega warĩ mwathĩki ona nĩ wendete Ngai no ĩndĩ kanua gaku ciugo iria karutaga ikũmi tuciandike ikũmi gakĩaria kenda ikoragwo cia gũka atĩ mwĩrĩ iria cirĩ mbaru na guoguo wega wakwa nĩ atĩrĩ Ngai maũndũ mau mothe njugaga nĩ amoĩ nĩ mama rĩu tiga kwenda kũngucia mehia-inĩ marĩa we wĩ namo atĩ nĩgetha tũhananie mehia we wĩ mwĩhia na nĩkĩo ikaikaraga ũkiuga ndĩ mwĩhia ona nĩ ka kanitha gaitũ ona wanyo ngoja kidogo reke ndĩkie statement twakinya kũrĩa matu-inĩ nĩguo nĩ tũkonio mbica tũgathiĩ nawe njĩra ĩmwe ma ngakorwo ndĩ yakwa ndĩ wika twakinya twĩkĩrĩrwo video ya Nyoks Wakata ũhũ nĩ mũtumia ũrĩa atĩ itindo atĩ ngĩungura njĩra cia tena Professor Karanja Ngai wena tukona ng'wangu ũthiĩte twĩkĩkaragĩte tukona mũrĩa atĩrĩrĩ ngũrie ũkamenya atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku ũkamenya ndũngĩriga itua nĩ niĩ ngatuĩrwo tarĩu rĩ tũgaikara thĩ ihinda rĩigana atĩa tũkĩona video for example na niĩ tarĩu niĩ ndũkarigwo nĩ niĩ tondũ ngahe mwĩrĩ wa mbũkũ nĩũndũ wa matu Ngai gakwa kĩrora kĩrĩa gĩkuhanĩrĩirie we nawe
Ni njogu mara moja. Haya. Azukaya mwili wake. Waboko. Anu turore matu. Ngaya kwa. Tutaka kimenya wena Sir James. Sir James daga kuhiriria hau. Sir James akaheo makangaru. Haya. Kira kidana nyaka ketino ke. Benjamin Wangariri akaheo mwili wa njege. Mama. Tondu wa njuire. Mwenye magore toitare na mwili mwega. Mwenye dikoretwo ngigwega. Joy wa macharia nake. Akanegero gacoire, akagutho gacoire mara moja. Mena nje. Joy gacoire. Kagutho mungusi. Rega tengera gakinya para gatagate gakihoya tugu. Haya, riu ri. Sigo. Ne dutura. Wagoco ai gutire. Oi, ne kigogo mara moja. Mara moja. Rimundu ugakorwo na thina muingi pio guku. Ndikwenda kuga ndikanyitwo tondu acio mena mugikunjo magakorwo mario bathi imwe mathiete mara moja makagutho one bus. Why? Taketo hena ciringi milioni. Jesu tondu maniwe nie ndenda gwika wega. No thina wa ndire iwire waganu. Aya kawanjiko. Mena kuroria. Ngai mwathani. Acio nakabogo makaguthwo wa watho mara moja tene turikie. Haya, reke tuthie kuria kwarembesha maisha. Namba ni 525241, account ni Mnikiwa Inoro, amount ni ciringi 100. Umuthi tuna 1 million Kenya shillings tugukorwo tukinengera mukenya uria wikarite akiguraga voucher. Ingira kwa M-Pesa paybill magikurigita moja kwa moja. Ithuĩ twaingĩra nĩgetha twarĩrie mũrwaru wĩ hau, mũndũ wĩna andũ ake a nyũmba, mũndũ ũkoretwo arwarĩtie nyina ithe, tũrenda gũkwĩra gwatarĩria tũrarwara na mũrimũ wa cancer, watonya mũciĩ ũrehaga ruo rũingĩ mũno. RFH Healthcare Cancer Center nĩ matwaranaga na mũrwaru waku, makamũnyitĩrĩra, makamũgitĩra na makamũhe ndawa na kũringana na ũrĩa maratwarana nake. Gwatengimenyeka tene nĩ makwĩraga nĩ ekũhona kumana na wĩheani wa arigitani ao, oro ũndũ ũmwe na gũkũra gwa technology. Nĩ matungatagĩra arwaru na gĩtĩo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nĩ makũheaga ũtungata wa chemotherapy, PET CT, oro ũndũ ũmwe na SPECT CT scans. Mena art radiotherapy, oro ũndũ ũmwe na bright therapy, na mena wĩigĩrĩrĩki mũnene. Nĩ marakwarahũrĩra mwĩhoko mwerũ kumana na ũthundũri mwerũ wa ũrigitani wa mũrimũ wa prostate. Nĩ megũkũmenyithia ũrĩa mũgũkinyũkithania mĩrĩre mĩega na nginya matwarane nawe. No moyaga insurance card ciothe iria ikoragwo gũkũ bũrũri wa Kenya, oro ũndũ ũmwe na kandi ya SHA. Muoroto wao nĩ kũheana ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ andũ othe. RFH Healthcare Cancer Center, Ruai, where compassion meets innovation. Murimi wothe wa mahiũ nĩ akoragwo agĩetha ũrĩa angĩhonokia mbeca na agekora hatĩka-inĩ ya kũgũra indo cia raithi iria itangĩkorwo ikĩmũteithĩrĩria. Murimi wa mahiũ kana mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũkĩhe ng'ombe yaku cumbĩ, na nĩ cumbĩ ĩrĩa ũkũhota gũkorwo ũkĩmĩteithĩrĩria na njĩra njega. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca nyingaingĩ kidogo nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna magetha maingĩ ma iria gwaku. No wende gũkorwo ũgĩkama iria rĩingĩ, no wende gũkorwo wĩna ng'ombe cina ũgima mwega wa mwĩrĩ, no wende gũkorwo ũtegũtinda ũgĩthiĩ kuona veterinary, na mũthikĩrĩria reke twarie ũhoro wĩgiĩ Vital Maziwa. Vital Maziwa ĩthondeketwo na andũ megwĩtwo Vital Animal Health, na yongagĩrĩra ng'ombe yaku ĩgakorwo ĩna productivity ya kĩrathi kĩa igũrũ, na to ũguo tu rũru rwaku rũgakorwo rũikarĩte wega. Na nĩkĩo tũgũkũririkania atĩ wona waguthũka nduka-inĩ thiĩ wĩgũrĩre cumbĩ wa Vital Maziwa. Na Vital Maziwa nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩona umithio wa mbeca iria ũgũkorwo ũkĩhũthĩra. Ririkana Vital Maziwa nĩ ũkoragwo na minerals ngũrani ngũrani iria itũmaga ng'ombe iria cikoretwo cihinyĩrĩrĩkĩte ihote gũkorwo ikĩruta iria rĩingĩ, to ũguo tu inyihanyihie mĩrimũ, na to ũguo tu ũkahota gũkorwo wĩikaire wega. Waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Vital Maziwa. Ndũgetĩkĩre indo iria cia raithi mũthikĩrĩria ikorwo igĩkũrehera ngarama nene. Cagũra Vital Maziwa nĩ tondũ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ quality means results, wewe mũrĩmi ũgakorwo wĩikaire wega. Arĩ thaa 3:34 oro ũguo tũraria nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca. Mbeca nĩ wakombeire mũndũ na ngwĩraga Nairobi maũndũ maingĩ mũno. Mwaca mũnene mũirĩtu wa mũgeithia nĩ awatuĩka ena thĩna, gas nĩ yathira, mamu wao ndaraigua wega, nĩ mũhingĩre nyũmba. Tiga gũtinda ũkĩenda gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ, reke tũkũnengererie mweke wa gũkorwo wĩna mbeca
turari horo wigie kimanjika gya ciringi nuthu milioni igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 ciringi milioni 1 namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro twina mbeca igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 winuke na kimanjika maundu maku makorwo mari mega wetereire ki igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 reke joke kwa Vital Maziwa origi kabuni etagwo Vital Animal Health nimakoretwo makiareria murimi nimakoretwo magomeire undu uria ugomeire arimi aingi muthikiriria ni kuhenererio makagura mashubi maria maraithi mashubi mau maraithi muthikiriria matumaga ndwaru mahinda mari mothe no ungihuthira shubi wa ukinyanĩirie ikiro na niguo twitaga Vital Maziwa ukoragwo ukiongerera iria ringi ng'ombe ino gima mwega wa mwiri no kanyihanyihia marehi ma veterinary unlike kuthii kuhuthira shubi utakinyanĩirie ikiro Vital Maziwa yagukorwo ina kagoro kanini kana yagukorwo ina goro munini no uririkane ati turari horo wigie quality wagura shubi ucio wahe ng'ombe ciaku ni ukuhota gukorwo kiona maumirira ngurani muthikiriria waguthuka nduka-ini wigurire shubi wa Vital Maziwa kuri ng'ombe cio mahiu kana mahiu maku marware ni wega uhuthire shubi wa Vital Maziwa na kwa kahinda karaya tukoretwo tugikiaria ciare mbeca maisha na nyoka bia reke atuhende tuicio nigetha tucoke tuthie kuri iharo-ini na nwagithio no wa ndaro auga no wageria muno ngeria kuhere muno riu ithuĩ tumere mbeca tini ngoro mwega wa gukenia andu watara gukena ungeathi wigire kwa M-Pesa paybill number wikire 525241 account name ikira Kiugo Inoro tuma ciringi 100 maundu maku makorwo me marore undu mbeca ingi haha igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro maundu maku ni mekwagira wetereire ki ni ugurite voucher na mweke mwega wa guthurimwo mirimu ta kwa ica thakame shukari na cancer thibitari ni o wothe wa Aga Khan University Hospital. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni Kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. O family ni ibataraga ũtungata wa ũrigiti wa mwanya na wa gĩkĩro kĩa igũrũ kwa RFH Healthcare. Tuigaga ũgima mwega wa mwĩrĩ wa family yaku mbere ya kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Tugakinyũkithania makinya kuma rita rĩa mbere o nginyagia mĩaka mĩingĩ ĩgũka. Arigitani aitũ makoretwo marĩ cemba hĩndĩ ciothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũhe ũrigiti ũrĩa ũrabatara. Tukoragwo na motungata matangĩhananio na ma kũndũ kũngĩ, tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na marigitari aitũ makũrigitaga na ũbacĩrĩri mũnene. RFH Healthcare ni tuheanaga motungata rungu rwa mũbango wa SHA na kandi ĩngĩ o yothe ya insurance. Twina motungata ma inpatient na outpatient. Tucerere kuri tukuona kana muthenya urigitwo ukenerere mũtũrĩre. RFH Healthcare, where care comes first. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 5252 Inoro nikimwekire Marcus araugire ati kaba ahe goalkeeper kaba ahe coach wa goalkeeper chance ya thake handu ha muthuri ucio icio ni amurimu araugire uguo ati ahe coach wa goalkeeper ni ndakora ngurara ngiho karakia Old Trafford ri thiti mumuohore no gauke ya kirabu ya uthakira ona ase no mugikimwenda mugerie gwika ati Withondeke arikia kuraga screens riu ni kuri araria uru riu mwena nyoka fito ni menya na muthia kura gwate munini muno na ni arahunjia wega muno Mungai Daniel ni muonete Irevana ni Mungai Daniel very young man ni ukwenda moment ni muthu aya riu ri na hari hari mutungatiri ungi moja na mutungatiri mwega muno araragia handu mathiko-ini arauga anake matiga guikara uguo maraikara mutumia uria very nice lady mutumia wikirite nguo ya kanitha wa PCA ni uriko oyo atumia ni maria yukiriria muno mutumia ucio araugire atiriri mathiko-ini macio ati horo wa andu marutire wa kuhikania similarity akoria atiriri
ni ngoma iriko icio mumwire cietagwo atio ngoma icio tondu ni ararigwo ni ngoma cia mundu ina namba cia mutumia ucio andumire mara moja ni mutumia mwega eta ucio ngetagwo Lydia Kahiga na ndirigite kumuigua kihunjia gukumena muturi very nice lady as well very nice kwenda Ngai na kwenda Jesu Yes. no githuruko go TikTok ri ndukende kugucirio ni maundu maria mategũgũteithia muno focus tumamia athoma tumamia rakarira bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na nithe cukuru gia thukuru wa muthingi wa Gathuthu mambũrire kĩrĩa-inĩ Eagles na bao 5 hatarĩ macokio. Gatura FC nao magĩkandwo nĩ Dynamic FC marĩ mũciĩ na bao 3 kwa 2. Sport Villa nao marangĩrĩirio marĩ mũciĩ nĩ Muthithi FC makimanũra na bao 4 kwa 2 gũkũ Rwĩgĩtha na Line Youth makiganania hinya kĩharo-inĩ gĩa Gatunyu Community bao 1 kwa 1. Nao Atlanta FC makihinga ngucanio cia Pool C cia rigi ĩno ya kaunti ya Murang'a na kũgũthaga Karakara Pirates na bao 4 kwa 1 Kadara Stadium. Ici imenyithĩtwo nĩ Steve Touch kuma mwena wa Githumu Kadara rodo mwena refari Mwangi Kahũthũ. Nayo rigi ya gĩkĩro gĩa thĩ kĩa wodi ya Nthawa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu ĩkoretwo ĩrĩ wa iharĩrĩria mwega harĩ Teto na arĩa rĩu marĩ na pointi 27 thutha wa kiumia kũnyitwo draw ya Kabati nĩ Kathitu FC. So far turakenera karia kararetirwo ithi na wodi ya Nthawa ni karakuria thaki ongerere team takathitu no tuguthaka na mothe me opponents at least ni marakuria thaki and ni turavoya tu the office ni ndemenyeke tondu ru ongereria team iria thaka ni local teams tutiage nginya sponsors tutiage nginya the know how yole muvira ge Quran turona ni marageria at least to raise the referees within our zone but we need them to do more. Basically we Soweto rigi no turametoga magira ta mazoezi because Soweto ni feeder team ya Riando FC of which Riando FC ne participate county league so turametumagira ta mazoezi the position ira thugurekia ndira mata muno tati athaki ni magina ni mage the experience of what to do in the county league tariu ngiroria first 11 ya Riando ira thaka tariu mundi na athaki aria turambiriria matarathaka county league marambirie kuthaka na the NSL league na athaki tana na riu makaru at least ona ru ma graduate to the county niyo Ivory Coast na aria niyo hotani abitika cia AFCON cia mwaka muthiru makambika gutetera hotani uyu tariki 21 Dithemba eno magitugana na Mozambique na hareria ahibitano ici Morocco mathaki group F hamwe na timu cia Cameroon na aria hotani AFCON maita matano Gabon na Mozambique aria ngucanio cio igathakirwo mwena wa Marrakesh tariki 24 Dithemba. Morocco iri thiini wa gikundi kia A mari hamwe na Mali na Zambia Misri na Bafana na South Africa magikio thiini wa group B kuria matanyitwo kururumura urugari wa betika cia mwaka wa 1996 Dreno irata Muthia defender kuma Brazil Danilo no rathakagira kirabu kia Juventus ni akajite kandarathi yake ya Juve thutha wao kuiguanira na urugamiriri wa kirabu kiu. Danilo kimwe tu kia ligi ya Serie A, igiri cia ligi ya Italy Cup na kimwe kia ligi ya Super Cup kuria athakite maita 213 oimagarite thutha wa coach Thiago Motta akuyukia unyavara wa timu ino kimera kia rugari mwaka muthiru kuria atunyukithirio o captain wa Juventus okinegererio michezo ugo ni guiharo-ini guikarite Jetathe Super League Mathako na Ndoro FM. Agi. We mwena uriku wa Kenya? Mwea. We Mwea? Wikaga atia kuu Mwea? Okole mari maga. We murimi? Watunyeni uguo. Magwitaga nyina wao kuu? Na wake waju. Nyina wake waju? Nyina wake waju. Riu ri tabogeithio ni Nyox. Mase. Mwega mwaka mweru. Ni mwaka mweru kai ni Ngai munene. Na githe Ngai ndirakwirire onaga guka mwaka mukoro nwe guka uyu mweru. Niguo na ni Ngai mwihoke kuma. Riu ri ni twakuhe ciringi 500 mbeca cia guguteithĩrĩria gukinyukia makinya. Ai ni Ngai munene mai oi ndoraga njoragia Ngai mwathani na binya teto na jikara na cio twadigwa mwathani ndũngĩthi. Vuka Januari na aviatoonshabiki.com. Najua bills zimepanga laini mazee. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na aviatoonshabiki.com.
minadai wote twende hivi not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha no shiringi gana rimwe tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get bogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha urioho uravocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo inoro na vocha no shiringi gana rimwe tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro Nĩ ndagĩka itigarĩte ndagĩka 11 gatagatĩ-inĩ ga icio nĩ ndagĩka 5 cia gwĩtanĩra mbeca no nĩ ngwenda kunyanya cia mweri ũyũ wa Januari ona thengia gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathĩna maingĩ na nĩ mathĩna ma kĩmbeca mathĩna maingĩ ma mathirĩ mathĩna maingĩ ma demand ciĩtĩtio nĩ arutani oro ũndũ ũmwe na arutwo ona to ũguo tu ũgakorwo ndũrĩ na mbeca. Januari reke tũinĩkĩrĩrie wega number 525240 mbeca-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ nawe wĩikare wega tũhe ndeto icio tũikare wega rũcinĩ. Ithuĩ haha nĩho tũrauga rĩu nĩ kũrĩkia tuma kĩrĩko twerana nĩ tũrĩteithĩka twerana nĩ tũrĩkinyũkia maũndũ nĩ 5 minutes only twambĩrĩirie rũcinĩ twakũra ithaa rĩa mbere no ũhotane twaingĩra rĩa kerĩ twaingĩra rĩa gatatũ rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia twagĩire kĩrĩko ikĩhanda thaa ithatũ ndagĩka 50 na ithaa thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩre 525241 account name twĩkĩre kiugo inoro tũtũme ciringi igana rĩmwe nĩgetha we nawe wĩigue mwago wa ũhotani ta imagine maica maya makĩhana atĩa nĩkĩ kĩu ũtangĩkĩonera taithikĩrĩria mbeca baribari kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 nĩguo kũrĩ ndagĩka ici twambe tũcoke kwa andũ megwĩtwo Vital Animal Health na ũngĩenda namba ciao nĩcio ici 0723 7860C nitukoretwo twina na kaingĩ na kaingĩ gwakinya maũndũ-inĩ megiĩ kũgũra cumbĩ ũyũ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo matekũnyita ũhoro wĩgiĩ cumbĩ ũyũ ũrĩa ũkoragwo thondeketwo cumbĩ ũyũ ũkoragwo thondeketwo wĩciria wĩna goro no ũndũ ũrĩa wĩna ma nĩ atĩ cumbĩ ũyũ wa Vital Maziwa nĩ ũhotaga gũkorwo ũgĩkuongerera iria mũgũnda-inĩ gwaku nĩ ũtũmaga ng'ombe ciaku cikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũgũkwĩra atĩ mũthikĩrĩria Vital Maziwa ĩthoko mũgũnda wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrĩmi aikaraga nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũrĩmi akĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio na nĩkĩo twakwĩra wona waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre Vital Maziwa kuma Vital Animal Health ũhoro makĩria nĩ kũrĩa gwa 0723 78 ni ĩmwe nĩ mbeca njega ũngĩneo ciringi ya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay 241 hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũneaga mbeca tũgĩkwĩraga ici nĩ ciakĩra thimũ yaku mwaki kũmĩiga handũ hena network weterere tũgwĩtĩre mbeca oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi igana rĩmwe we mũthikĩrĩria nĩ ũgũikara wega o rĩngĩ mbia rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgia nĩ cia gũcenjeria mũtũrĩre wĩikare wega nĩ ũgũrĩte voucher angĩkorwo ndũgũrĩte voucher gũra o rĩu tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ũmwe mũthikĩrĩria wa ino Kennedy. Niĩ njĩtagwo Wambui wa mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Nĩkĩ kĩega Gĩcũgũ? Thaa ici nĩ kanderebarĩria. Ngarora tũmĩgũnda twakwa ngĩkuaga na nduthi. Ũkuaga na nduthi? We nĩ ndaigua wĩ wa kothi nyingĩ ũgũkua na nduthi by the way ũkuagĩra ha?
niĩ nguagĩra bandũ bete gatego ũguo okay barabara nyone kĩndũ kĩa mũthenya nĩwe ndĩraria nawe mara ũkore ngĩta coaches tondũ niĩ ndĩ coach wa timu ya Gĩthage primary ya mũbira kana ya kĩ tũtangĩgĩthũra ũguo na rĩu thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona 10,000 mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 akaunti nĩ kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ Inoro FM ona burakairite Inoro noyo iracina mohu Inoro FM mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre kire eterera ehoka Ngai maundu na mone mete thimu yaku ria muico ndage 5241 account name ikira kiugo Inoro tuma ciringi 100 ha niho maundu maria amarendeka o niguo maundu megwika ketuge Ngai ari o giteine au daka mistake yake wathige ma Ngai o giteine mother baitu ndahinya riri utabe tuigwo cio mundu kumwona amwira rucio twi nake imagine muho ciringi 100 tukimalizia kegwiro muthiri ti horo athuri okirai nemogwetwo ni Jesu tutigothi kondo aragwetwa riu akuhonokie tha ciake nĩ nyingĩ bas niyo namba please tumwandike haha tondu githina mona problem 072 karora uguo muruwaia edisto aragwetwo mũingĩ 0721 kigweta icio ingĩ wa handũ mahota gũkũigua makĩrigwo kakũragĩthi atĩa ndaramĩoya right we cite you good morning we do good as we do again what you do karibu asante sana yes na ninashukuru Mungu tunashukuru pia kukuona umuzima ndio thimu ararega kuoya tondu warĩ thimu ithathatũ halo kuhana atĩa mũthuri jitagwo Jeff Kuria ndageria kuhura na thimu ya Inoro jitagwo Jeff Kuria we mwana uri kwa Kenya my brother we Nyahururu no gwitũ nĩ mũico roguo wĩra wa mũgũnda we tareke tuthomero mohoro tugwite oro andu agikuũ nao na matongete ta rĩu thi ndoigua tũrira nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina mugene motare Inoro Roshine Rucini rwega nĩ thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugina ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ ya Kenya nĩ mathiĩte na mbere gũtarĩria matanya mao kũrĩ kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kwamũra makamishina erũ a kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC kũrĩa Uasin Gishu aikari nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩyo ya andũ 9 kũigĩrĩrĩka na njĩra ya gũkamũra andũ matarĩ na maroro arĩa makaramata ithurano nene ciũkĩte. Ningĩ maroiga kũrĩ na mũingĩ wa gĩcigo kĩmwe kana icigo imwe cia ũmbunge hamwe na wodi matarĩ arũgamĩrĩri thutha wa icigo ciao gũkorwo irĩ ũtheri no gũkaga kamĩtĩ ya ithurano ĩrĩa ĩngĩthurithania matũũra-inĩ mao. Salome Mũrugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ amwe a aikari a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ marĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ
kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa marauga nĩ kũhota kwamũra makamishena arĩa magwĩtĩkĩrĩka nĩ mũingĩ wothe bũrũri-inĩ na arĩa makahota kũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Maumĩrĩra marĩa makanĩrĩra makorwo nĩ maumĩrĩra marĩa andũ a Kenya magetĩkania namo. Tũngĩenda commission ĩrĩa atĩkanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano andũ a Kenya metĩkanie nayo nginya kwage andũ ona mangĩthiĩ Supreme Court gũkarania na maumĩrĩra ma gĩthurano. Ũguo ndĩna wĩtĩkio atĩ commission ĩno nĩ kũruta wĩra mwega na imekuwa constituted kulingana na Mungu tawabariki. So tuanze kazi mzuri na tuende mbele. Nĩ wega ĩruta wĩra na ũigĩrĩrĩki na ĩruta wĩra ĩtakũingĩrĩrwo na ĩtakũingĩrio siasa, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩthũkagia handũ ta kiugo siasa. Koguo ona ategũthinekanio nĩ thirikari kana wana siasa arĩa angĩ, nĩgetha tũhote kuona commissioners ega arĩa mekũhota gũtongoria IEBC na arĩa megũcagũrwo maruta na wĩra na ũigĩrĩrĩki. Let the panel work very immediately and very effectively because most of the past we lack some leadership. I expect them to deliver very nice work and very fair and justifiable. Ningĩ nĩ mongereire kuuga atĩ amwe a Kenya nĩ makoretwo makĩhera mũno nĩ ũndũ wa kwaga atongoria a kũmatetera thutha wa bũrũri ũyũ gũikara ũtarĩ na kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC kwa ihinda, na arĩa marauga rĩu maũndũ mao nĩ magũkorwo makĩrorwo na mahote kũgĩa na atongoria a kũmatetera. Wendi wakwa nĩ atĩ maingĩre wĩra ihenya nĩ ũndũ nĩ tũikarĩte ihinda iraihu mũno tũtarĩ na IEBC na nĩkĩo kwĩna icigo nyingĩ cia mbunge itarĩ na. Noro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ ĩthingatĩte kothi cia moko wa TVET. Nĩwe ndagĩtarĩ Harry Mworia ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria akĩũria na aciari matige gũte mwĩhoko na arutwo kana ciana ciao iria itanandĩkithia maumĩrĩra mega ma igeranio cia mũthia wa gĩthomo gĩa secondary KCSE. Nginya ma industries tondu mutinda mugituria turera ciana ikarute wira njago ma industries ni tuma attract guku Kenya ma nigetha riu mauke tondu kane mwirei ni mwiraga country developer ni undu wa 4M's: money, machinery, man and market. Man is the most important. Na man ni uriku mundu ucio utureinetwe wega na twakorwo twina andu aya tureine wega riu mtheiria ciengi ni makuvota guka guku Kenya kutureini ciana technical knowledge ni onao arutwo arĩa maregwatĩire ngire gĩthomo kĩao mathukuru-inĩ ma ani to kuma place everywhere to any institution they apply kwa and after you are admitted kana ni kupsi kwa apply kwa admitted kana ni sukuru kwa admitted no gucoka riu o apply for government funding nigetha thirikari ikurivira mbia iria ikurivira nake muciari iria agirwe ni kurivira mwana ni turute wira tuonthe ja ya bũrũri rĩu na tomanyitĩtwo mĩgwate na yaruia gĩkundi kĩa Hamas maya gũkorwo moragĩtwo nginyagia rĩu kũrĩ na mĩgwate 26 marĩ moko-inĩ ma rũi acio. Israeli ĩkiugaga nĩ kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ gĩkundi kana mĩena yerĩ nĩ ĩkoretwo ĩheanĩte gũthingatithia ngirimiti ya kũiga thayũ ĩrĩa yakinyanĩirio na kũrũgamia mbara iria iracũngĩrĩire kũragwo kwa andũ makĩria ma 40,000 gĩ-Palestina na warui a Hamas makarekereria atumia 7 arĩa makoretwo marĩ mĩgwate kwa ihinda rĩa mwaka na nuthu. Mohoro mana tũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani kama o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni thirikari ya kaunti gwikirira migogoteni mukana wa kuingira thoko. Maugite ikinya riu nirehutĩtie ikinya ria gukua magetha na mirigo kuma thoko nginya thito-ini. Kazi imeharibika juu huku, kwa hivyo wale customer wanakuja kununua hawezi. Sasa kama saa hii wametoa watu wa mkokoteni, hao ndio wanafanyanga biashara kupelekea wale watu. Sasa hata mikokoteni bado wale wametolewa pale nje. Sasa mikokoteni wanalipishwa bei kali na wenye wanakodisha kwanza wale wanabeba vitu. Nĩ makomithitie ikinya riu makiuria thirikari ya kaunti guteanĩria mukana ucio. Kuna hata huko barabarani zimetolewa. Kwa hivyo sasa inabidi customer akinunua anaenda gharama mingi ndio mzigo yake imfike waingie soko. Kuna kaa holiday. Sasa ningesema city council waache kuharasu watu wa biashara ndogo ndogo. Unajua hata kuingiza mikokoteni huko ndio wanakuja kuchukulia hizo bidhaa. Sasa wametolewa pale nje, tutafutie hata kama ni mahali tukipanua, hata kama ni soko kuwe na parking ya mikokoteni, ndio hao watu nao wapate riziki yao.
ngorono ya wonjoria. Ngwatanĩro ya enji a mahiga ma goro nĩ makomithitie ikinya rĩa minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũcũngĩrĩria ona aruti wĩra thitoo-inĩ ĩyo arĩa nĩ kuma nja ngwatanĩro ĩno ĩreganĩte naguo, ĩkiuga minista ndarakuruhania nyititemi arĩa mabatie thĩinĩ wa wonjoria ũcio. Kanyoro wa Mathenge nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Chamber of Mines, nake Kevin Thuku arĩ wakiri wa enji a mahiga ma goro. Nĩ indo ciũĩkaine nĩ thirikari, nĩ indo KCM ĩkoretwo yarĩtie na thirikari, na indo icio nĩ cia members za KCM, arĩ ũmwe nĩ niĩ member wa KCM, na to indo icio ciĩhĩte magoti ma thirikari, koguo na nĩ kĩndũ gĩtarĩ kari, nĩ tuge tukwĩhũra gĩthũri, ĩkaga kũgĩa na kwenda gũikara thĩ na wananchi, nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũrore kũrĩa mathĩna marĩ, na nĩgetha tũhote kũruta wĩra. Na macina mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kama. Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Rũcinĩ kwega mũno. Wĩtagwo Moses yu? Moses Kinyanjui Ndongo. Kutoka wapi Moses? Hapa Hurlingham. Aya nĩkĩo wĩkaga shopping center ya Hurlingham. Ndutawĩra na kambuni ĩtagwo Eagle Rescue. Nĩ wĩra wa gũkua ngari. Rĩu rĩ Moses kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ handũ hetagwo Wĩyũmĩrĩrie. Ingĩenda gũkũmenya rĩta ya Ngai mũturi wa mũiro. Mũturi wa mũiro? Wa Inoro. Na ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million. 1.5 million? Nĩ ciaku? Thengio kwĩ Ngai. Ngai arogathwo. Amina. Asante, karibu. Thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan University rĩrĩa ũrathũrimwo, mũrigitani waku nĩ akũragia ciũria ciĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na ũgathũrimwo mĩrimũ ngũrani nĩguo ũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. We mwega? Ni kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. David we mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara David? Kũrĩma nĩma. Area ya Kĩawara haku hasa nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa Wang'ondu. Ithe wa Wang'ondu we nĩ wahotana ciringi mirioni 3 kwa Inoro. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ. Niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ. Nyumona kaũndũ ga kũngia. Mbeca iria haitirakinyanĩra. Ndoko ngiuga nani rekengerie. Nĩ ũkũgeithia mũtumia. We mwega nyina wa Ng'ondu. Ngai mbere Ngai arĩ mwega atĩ. Ya mũthee. Mũchwe. Rĩu rĩ. Kabũri nĩ ũgũthĩnja nĩ ũndũ wa ũguo ngũgeretie. Ndũkamake Mũchwe nĩ wa karĩa. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengiũ. O family nĩ fataraga ũtungata wa ũrigiti wa mwanya na wa gĩkĩro. Tukauga RFH. Iga ũgima mwega wa mwĩrĩ wa family yaku mbere ya kĩndũ kĩngĩ gĩothe. Tukauga RFH Healthcare. Ona mũrimũ wa cancer rĩ, to tũkĩrũmbũyagia andũ arĩa marwarĩte guo. Akĩrĩ kwa RFH. Nĩ tũcemania o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũmenye cia RFH Healthcare, where care comes first. Good morning. Mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Nĩkĩ kĩega Gĩcũgũ? Thaa ici nĩ kandereba arĩria. Ngaraũra tũmĩgũnda twakwa ngĩkuaga na nduthi. Ũkuaga na nduthi? We nĩ ndaigua wĩ wa kothi nyingĩ. Ũgũkua na nduthi. By the way ũkuagĩra ha? Niĩ nguagĩra bandũ betagwo Mũkarara taũni. Kana Kĩanjirũ Samson ngekũrũka na kũu gũtegatega ũguo. Kĩmenya nĩwe ndĩraria nawe. Mara ũkore ngĩta coach ya mũbira. Tũtangĩgĩthũra ũguo na rĩu thimũ. Januari na avietaonshabiki.com. Najua bills zimepanga laini mazee. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari. Ingia shabiki.com, click on Avieta, cheza, then kamata tao kila hour. Ukihit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye watahit the highest multipliers za wiki wa shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Hello. Wĩ mwega? Mũno. Ndĩracaria mũndũ ũgwĩtwo Fita. Fita wĩtagwo Fita ũ? Fita Njogu na Kamau. Umĩte mwena ũrĩkũ? Haha na Nyoks wa Kata. Fita, mũthenya ũgakĩa. Waku wakĩo gĩka atĩa? Ngũtua macani. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tuoka nĩgetha tũimbĩrĩrie tondũ wa bithi.
Ithuĩ tũrenda gũkũne nuthu mirioni nĩgetha baba witũ maũndũ maku magĩre. Nĩ Ngai. Amen. Januari ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen, Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen, Duka, home of discount. Rembesha maisha, weotane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wegurira voucher, Nashim 41. Account ne, Tirimakana matano. Milioni mwe, milioni gere, milioni dato. Rembesha maisha, rembesha maisha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Yuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu the more you earn. Now sisahagi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho. Niĩ Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũka tũrikĩrie hamwe nawe. Niĩ Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irathimo ciakwa wĩnacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo kũrikĩria na mũturi wa mũirũ. Uri mwega rũcinĩ? Rĩu niĩ ngũrigĩtwo wandinĩria waiga mami witũ na nĩguo ngwenda gũka na ndũmĩrĩri njega. Nĩguo wĩtagwo Susan ũ? Wanjĩra wa Kariũki kũ? Elda Maravin. Mwatũkĩria kĩ kũu? Gũtirĩ rĩrĩa tũkaga tũkainũka na karati? Rĩu we wĩkaga atĩa tondũ ndaigua waiga nĩ irarehwo thoko ko ũkoragwo thoko? Tunaite? Okay. Nĩ rĩrĩtwa nduka ĩno yaku? Nyina wa Ndũng'ũ. Kũhingũrĩre wĩra kĩoe 10,000 Ngai akuo. Asante mam. We mwega? Ni kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. David we mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kĩawara. Wĩkaga atĩa Kĩawara David? Kũrĩma nĩ ma. Area ya Kĩawara haku haca nĩ ha? Embaringo. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Embaringo? Ithe wa ng'ondu. Ithe wa Wang'ĩ. Niĩ ngĩgeria rũcinĩ rĩ. Nyumona kaũndũ. Nĩ kũgeithia mũtumia. We mwega nyina wa ng'ondu? Ngai mbere Ngai arĩ mwega atĩ. Ai atuto Cokeria mũthee. Mũchwe. Nĩ ngoka Jumatatũ. Thengio. Wambĩrĩria ngatho ĩni tondũ ũguo nĩguo Ngai tũmwambararie na tũthiĩ mbere ya Ngai na ihoya FM thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka o mbũi wa mũturi tũkiuga nĩ kũinĩkĩrĩria. Good morning. Wĩtagwo Kennedy ũ? Niĩ njĩtagwo Kennedy Matakia Mũrĩithi. Mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ. Nĩ kĩkĩega Gĩcũgũ?
Ndaisi nĩ kadereva rĩria nyingĩ ũgũkua na nduthi by the way ũkuagĩra ha? Niĩ nguagĩra bandũ betagwa Mũkarara taũni kana Kĩanjĩrũ Samson ngekũrũka na kũu gũtegatego nĩgetha arĩa mũgĩkuaga nao makorwo makĩmenya nĩwe ndĩraria nawe mara ũkore ngĩtwa coach tondũ niĩ ndĩ coach wa timu ya Gĩthage primary ya mũbira kana ya kĩ? Ya mũbira ũkĩrĩmaga mĩciri ũgĩkuaga andũ na nduthi guothe rĩ ona kwa Inooro githĩ ndũkugĩte ũgemerio mũtũrĩre tũtangĩgĩthũra ũguo na rĩu thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona 10,000 arogoco mwathani Eni nekũgocwo mahinda-inĩ marĩ mothe ndũgeithĩke rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ niĩ ndĩrakũgeithia njĩtagwo Mbũi wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ndaingĩra tũkorwo tũkĩnyitana thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka ĩrĩa yambagĩrĩria thaa 4 ĩgakinya wega gĩthagia thaa 7 mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ na thayũ mũingĩ mũno wa Ngai niĩ ndĩ thayũ na ndĩrehoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkwagĩrĩra ona kũrĩa guothe ũgũtinda ndakwendera ũhotani mũnene mũno makĩria biacara-inĩ ciaku kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ mĩcemanio rĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrotuĩka waku wa ũhotani mũnene kũrĩa kũngĩkorwo gĩteire hinyarĩ twĩraga baba tondũ na twathiire tũgĩtanga namo hatirĩ ũndũ hũthũ maitũ kana hinya witũ wakorwo wakinya rĩu thaa 4 na ndagĩka 24 rĩ ũikarĩte atĩa hihi mwena wa mũhuko niĩ nĩ njũĩ na ngataũkwo wega mũno atĩ mĩhuko kahinda-inĩ gaka yo nĩ mĩtarũkangu kĩũndũ gĩtarĩ kĩega kĩũndũ mũndũ ararigwo watarũka ũgũtumwo nakĩ tondũ na mbeca cia ũkĩgũra gacindano gaka nĩ irathiĩ ũguo ikarehe kũmenya no na niĩ ngũkwĩra ũira wa mũthemba wa kũhatĩrĩka atĩ tũrĩ athiru atĩ tũrĩ aharaganu ũcio naguo tũtigũkorwo tũkĩruta tondũ twĩtĩkĩtie Ngai mũnene twĩtĩkĩtie Ngai ũthundũragĩra andũ ake ithima twĩtĩkĩtie Ngai ũtũmaga andũ mone ũtheri ona rĩrĩa gũcingimanĩte mũno nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hakuhĩrĩria na gũkũ no ũtheri waku ũrĩ wona na maitho maku atĩ nĩ maharĩ kĩndũ wanyita thimũ-inĩ yaku na nĩkĩo ndĩroka kũrĩ we ndengenete mũno tondũ nĩngwenda tũhũthĩre ndagĩka citũ itarĩ nyingĩ ta 10 ũguo tũcarie andũ 10 arĩa tũrenda mainũke na mbeca mũthenya wa ũmũthĩ mbeca cironekana kũrĩa kwa Rembesha Maisha kũu tugaga no kwĩhotanĩra mbia mũtũrĩre waku ũgakorwo nĩ wacenjia na nĩ wathakara rĩu nĩwe ndĩrakĩarĩria we ũrona nduma mũthenya we ũrakira ũguo kona mbere hakuo na maũndũ no ngĩtiu kĩndũ kĩngĩ nĩ mũndũ njiguaga tũkĩrana atĩ ona ingĩinamanio ndirĩ kĩndũ ingĩona ndũkambe kũruta ũira wa kũhara kana ũira wa mũthemba ta ũcio tondũ wĩna ciringi 100 rĩgima igana rĩu nĩrĩo ndĩrenda twambe tũtue 10,000 na ndagĩka 10 tu harĩ andũ 10 ona tũtirakĩria hau ndagĩka nĩ 10 andũ nĩ 10 nĩgetha twambe tũkorwo tũkĩmenya twĩkuo na njĩra nene kũigĩra nĩ kuga atĩ agũra vocha ũrĩa vocha ĩno ĩronekana harĩa happy bill number 522524 account number twĩkagĩra kiugo Inooro na nĩ twĩkagia guoko na atĩ nĩcio cikũgũra kamande gĩkombe kĩmwe hwainĩ nĩgetha ũrugĩre andũ tondũ kamũcere wĩnako arabu rĩu warĩkania narĩo guo rũciũ igana rĩngĩ ũgakorwo kĩhaibata nĩ mũndũ wĩna kĩbandĩ ha nĩguo tũkiugaga nĩgetha tũteithanie twĩrane atĩrĩrĩ ngiri ici 10 cingĩtuĩka cia gwitũ atĩa kana ndũkwenda ituĩke cia kwanyu kana hihi nĩ mwamenanire mũno nĩ mwamũkanire mũno gũtirĩ hĩndĩ mũngĩenda andũ mũkorwo mwĩna kĩndũ kĩronekana thĩinĩ wa mũciĩ kwanyu akwĩrina na tũraina karwĩmbo ka mũtara haha mũciĩ wĩ wĩiguithanio kũu nĩkuo Ngai athaga kĩrathimo gĩake tokai mũciĩ wanyu wĩ wothe muge nĩ ngiri icio 10 tũrenda tiramakania cikuoywo nĩ ũrĩkũ ta atĩ ngiri 10 nĩcio twagĩra na irakĩgĩrwo harĩa happy bill number 522524 nĩgetha ũgakĩmenya igana rĩaku rĩgima no rĩhote gũkorwo rĩgĩkũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ mũno na tondũ tũrainire mwaka ũyũ tũraiga Ngai atũhingũrĩre mĩrango yake mĩingĩ ma atũcamacamithie irathimo ciake nyingĩ ma tondũ nĩ wanyingĩ rĩu nĩ ndĩrehoka atĩ ũndũ ũcio ndwaugire orona kanua ndũhana andũ arĩa maigaga nĩ mendio nĩ tũkũũrikarikĩra kiumia kĩngĩ gagĩthira Ngai witũ agĩtũteithia na akorwo arĩ o mwena witũ na akorwo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda tũkorwo tũkĩnyita kahinda-inĩ gaka niĩ ndirĩ ndacoka na thutha na ndikwanjĩrĩria ũmũthĩ na tondũ nĩ ũrokire rĩ nĩ ũgĩgĩire harĩa ha vocha hau twarĩkanĩra no ũcio ũraingĩra ndagĩka-inĩ ĩno ndenda ngorwo ngĩtarĩria rĩngĩ o rĩngĩ atĩ kũrĩa gwĩ 525241 niĩ maũndũ makwa nĩ magĩra niĩ ngoro yakwa nĩ yahorera na thayũ ũrĩa ndĩracaria nĩ ndawũigua hihi ũhoro ũcio wĩnaguo mũndũ gwĩtwo Martini Hĩrĩ wa Kĩrengero If justice is crying for justice yokini hi well, Pastor David how are you uraiga tũkĩrĩte wega ta wega ndũnjĩrĩre wa Irimũ Black na mũndũ gwĩtwo Betty wa Mwai na Mwangi wa Kĩgoco na Jane wa Gĩthũrai na Shiro wa Embu haraka upesi mambe magĩka mũno yule mpole wa igĩkĩra wa mũkĩra ngeithi ciakwa Roja kũndũ gwĩtwo Mũrang'a geithĩka mũno sana cigĩthenya wa Kamune ndona Maina Kibogoyo na ndona Gĩcuru wa Kahũera-inĩ Josa wa Sakatie kũrĩa mwena wa Eldoret mbeca nĩ igĩrwo na Njoroge Trocadero nĩ ndakuona mbeca tũraiga tũgũrĩre vocha na Rio harĩa he 52
5241 ona itire uka Eldoret ndi haha cikinyete handu hegwitwo Timboroa riria njiriga kuneana na ihenya ri oro cio gatiga kuhana tari wa kwiyugithia turenda okorwo ni uhoro wa ma meri etagakua ruciu ni tukite wega muno tondu riu uguo ni andu atandatu ndirona ndirabatara wanja wa mbui ukania na Ruben Ngugi geithika muno wikundu gwitwo Marigo B ndona mundu gwitwo Pato wa Wesh geithika muno wikuria mwena wa Nyeri geithika Bijeri uraiga twi hamwe Isaiah Nyuguto wikuria mwena wa Kiawara Nyeri geithika Ngugi wa Kihingo Mattresses kuu ni mwena wa Njoro geithika Nyabua Kamawe mwena wa Makandara Jogo Road good morning turaiga tugire besha mundu gwitwo Benson wa Bero na ngira kuna mundu gwitwo Dani Kanithiga wikundu gwitwo Kinunga Nyeri ndona mundu yao gwitwo Githua Koini ari okuria mwena wa Kamacharia ba mundu gwitwo wa Kamacharia ndwiriga gutumira maitungi na kanyamuteka kaundu tha icio coke ogire ici tondu wi bahati ndukire kuria Kamacharia ri maitu ni ikirio cia kiria cia kanukua ne kwaria kani mundu gwitwo Kamau DK wa Kaimbaga geithika muno mundu gwitwo Esther the Rust Girl ni ndona mundu wi hahora njire gwitwo kuhora wa muya dai kuona Levi moja wikundu gwitwo Busia geithika muno ndona mundu gwitwo Anointed Fiber Katwitwi aya yukani geithike Katwitisi Kasiba Zudongu ucio ngwicira turaria gikongo nginyanagia na hau mundu gwitwo Mzee Daberi geithika wikundu gwitwo Mururi Kagondo Kirinyaga County ndirona mundu wi haha gwitwo Gicurwara ini geithika muno sana Waithira Njoroge generator wikuria mwena wa Doha Qatar ndakuona Bota wa Muvea na ndona mundu gwitwo Steven Githenya wa Kamune Jugushu agithava ikaro wa Ngugi wikundu gwitwo Ngethu Gatundu yona ndona Elijah Githua Mamunyu na Mary Hector ekundu gwitwo Kiamwangi kuu ni Kivande ya Gaturi mugeithike muno nginya ari angi othe mekuria mwena wa Gaturi tha ithano itigaritie ndagika 29 ukuigwa twambia gwika mathabu ma gutigario kamenya ni githaa turarora ni turarora githaa ni getha tuko tukihiuka kirucia na ndirakuona mundu wi haha uranjira atiriri ni atia mundu no rigeta Turbo geithika rucini wengi ni nguka kurora wega mundu witwa Anthony Muriuki wa Gathigia wikaratina ni mbia turagira hari pay bill number 525241 Mr Zabron wikundu gwitwo kuria mwena wa Mathioya geithika muno ona nie ngeithi ciakwa ndaciamukira Joseph Mwangi wa Kiumia kuma mwena wa Mwea geithika ndakuona Elijah Fandika ona ndona mundu gwitwo kuhora wa Mwea Steven Gabo nake guku ni ukire mundu yahora njire egwitwo president ucio tondu manogu akiandika haithuru ndakuona mundu yaho gwitwo Ngukumanyagiwe kuria mwena wa Nyakiambi Kariuki Muco vigeithika ndona Birisiba kuria mwena wa Beteithie Mwaniki Fundi wa Maera geithika muno ndona Dedan wa Mkungi na mundu yaho uranjira ndimwite Felix Kiarie Jonji wa Vagaria geithika Michael Degwa kana waru murithi Sema na mundu yaho uranjira egwitwo aranjira kuma mwena wa Westview Kanyoni mwena uria mwega uraiga andu magire mbia haria he 525241 na ndagukira tha yakwa ngona tha 4 ina ndagika 32 tukinyite hana no turathie tukite muno tondu riu ndirabatara andu angi ana ici twambe tuneane na witikie wakinya kuu ni ukuona mbia no hote gukorwo gika ciiko no nginyanagia ikorwo ikirumanira na witikio waku haga kimwe giacio we nduri kundu urathie guikara oro hau ugutinda ukinegena ugitinda ukinuguna ta nyungu ya muthura na niwe mena mahitia tondu nduragika maundu maria magire no gukorwo magi ugagikari o uguo Januari na biru ciao ni uramiona uria tindikaga mundu ndukae kumaka ma ni turenda tukorwo tukihuthia wingire kuria kwa vieta.shabiki.com tereveri ya Vieta reme ukinye highest multipliers cia kiumia giki ni mekwihota ciringi nuthu milioni o mundu Shabiki in a give ni amundu kinyetie miaka 14 na guthi na iguru ira matagwo ni BCLB na license number ni 448 na mwaka uyu wa kuingira uyu wa 2025 turaiga thaka muthako uyu nawe ugakiamukira bonus we watumanira link koguo bonus ino ya ciringi 100 ri ndukimenya ni ya o mundu warehe ani join uingirite we no kamenya guthaka mithako virtual ta Vieta riu nawe ingiria rataku mutuike hotani kindu kimwe ni uthumakiria amuona wa meta ona ono tagacira kau kumonia matuike hotani miaka 14 na guthie na iguru na BCLB license number ni 447 no tuthiete wega ate wabu urajirire gwenderio sukari atia kuria gwa Citizen Duka star 487 star 5 hash bere nene ucio niguo thome wa gwa Citizen Duka na wakinya ku ni ukora sukari kilo 2 ukenderio na ciringi 279 Blue Band ya nuthu na 180 ni ukuinuka na Always Sanitary Pads na ciringi 75 ucoke ukorwo kinengerwo tissue 10 na ciringi 399 na hena lotion ya 400 ml na ciringi 220 hena kindu gigwitwo thabuni wa kuhura nguo wakirwe
1 na ciringi 280. Urabatarwo kiramu maundu macio mothe wa Mbui araiga wahihinya *487*5 hash hari urona Warrior package ni ri kuri miandike back to school 1 ni wakinya we no vocha yaku kunengerwo we no mirigo yaku ri thio kioyago kiinuka utwi hamwe twatigia dakika 25 thaa 5 ekinye ate kuratuika no cio turanengereria besha ate no cio kuigwa kihurirwo thimu teno. Hello John, uhoro wa rushini? Atandire na uru. Mwathani Jesu Kristo akumio. Ibara arogocwo. Amen. Johnny, ni njitagwa Mbui wa Mutiri kuma kwa Inoro FM rushini. Agakumenya gakuigwa. Thengio muno mwana itu. Gitumi giakwa gia ukuhura ni tondu computer ihaha ya ndutira ritwa John 0724 ikarikana 825. Eni. Iyo ni namba yaku ya thimu. Iyo ni yakwa. Na ritwa riri John ni ria kuria givande. Wega. Rigacoka rikarumurwo ni maritwa mariku. Maina. No koragwo ku. Na uko kwa rugongo wa cui. Rugongo wa cui handu hetagwo atia? Karuweka hakuweka njahi. Hakuweka njahi. Ndukire muthikiriria uria weka nigetha uke kwa Rembesha Maisha nigetha wetero ciringi 10,000. Tuingiraga thiini wa M-Pesa. Wathie pay bill tuwekira 5241. Waikia ciringi 100. Tukandika kiugo Inoro. Ugatuma ugeterera. Niguo. Eni. 10,000 ugwika tena? Noguo. Na cifo ciro na cifo macaria. Obe. Na andu othe acui na andu hawidi amatuto kuria ndarereirwo. Noguo. Asanti. Haya, ni ciao ici 10,000 nyitete haha na moko makwa. Moko no mo makwa bia ni ciaku. Mundu gwitwo Marion Jackson we kule mwena wa Kahawa West we ni ndakune besha na ngeigua mwago muno ni wega ni kugerera kule gwa 22989 ni kumenya na arata akwa ni mageraga karaini kau hatiri undu ngegiria ngunengererie besha. Hii pesa inaenda na ti andu ingi ndireterera haha na no ta kurikia turarikia. Mundu gwitwo Anja wa Mbui, good morning. Besha ni waiga ni wagira. Mundu gwitwo uyu ni muini etagwo Mbugua wa Iharwe kuria mwena wa Goshen kuni mwena wa Kasarani geithika muno muno ni inete nyimbo cietagwo atiriri ni muiguite Bible wa Iharo amakirio sawa sawa ni uraigua horo cio hihi mundu gwitwo no akihara wa kiganda wanjira mwathie kwa mama kiguru mukonure bebe geithikai muno na mugitinda mwena muthenya mwega na uthakare ona makiria. Jugush Investor uraigithiria mwana uri kwa gondo igithirie kuria kwa Rembesha Maisha mwandiki fundi wa Maera ni turaiguana Njoroge Turukadeno na Mucovi ni turaiguana Michael Jogwe kuria mwena wa Kivirigue reke ndiga gugwita ringi reke nyambe njike draw yakwa ya mbere twambe tuneana ici cia mbere ni kuga ni kwambiriria twambiriria akuo ndu ucio ni turoka nigetha tukunengererio na icio ingi twambe twikirane rugari kumanagia na hau tukorwo tugithie ihenya mburuguto twambiririe kuya 50 guthie na iguru. Riu haha tukiriri ndirona mundu wi haha akiamba gwitirwo nigetha muturire wake wambe ugiuke na njira njega ikani atia i not you but you. Ritwa riake etagwo Girevi. Girevi ni twaikaranetie Girevi Grace. Yeah. We mwega? Ni kwega. Oh my God. Aya. Thank you. Kwega pio. Abonyihia radio yaku mami witu. Nyihanyihia radio yaku. Ni. Ni riu ni ndakuigua wega Grace. Ni ndakuigua ri. Na ni ndakuigua ni ndakena uhoro wa rucini. Mwega pio. Ni waiguika wakena muno na ni ndakenio ni uhoro wa gikeno giaku. Tondu riri ma. Nyuma ndo nyuma. Riu ndona ma ni ngugura. Niguo. Tondu ni uramenya nginya niki uretirwo we. Ndugitwire ritwa riaku tutigwo tugitia guku tukiugaga Grace ni ahotanire. Grace aya bakairo na kongo. We wina eri. Kongo. Ate bebu agutwarire kundu gwitagwo atia kuruta kwa muthe kongo uikaraga ku? Gatondo. Iyo na ndaigua we ikaraga wira nda mahinda-ini mari mothe ni kurithio rithagia kana wina mawira mangi? Ni kurithia ndeithagia. Ni nguga kwagire muno. Ni kuga mwaka uyu ugithira. Kiria wiriragiria ni ukuona.
Mani Ngai. Niĩ noguo ngũkũhoera. Mabiũ. Ĩni. Thengiũ mũno. Rĩu ingĩgũtũma Ngeithi Ndoro nĩ ũkũnginyĩria? Thengiũ mũno, no geithie babe. Okay. Na tũmũndũ twanyu. Nĩ sawa. Chonjo mama. Oh, thank you very much. Karibu. Ũguo nĩguo gũthiaga ũcio Mũndoro ndarahutĩka. Mũndũ wa Kairũ na Kũng'ũ nĩ gũkena tondũ nake rũcinĩ ruo mũthĩ kĩrĩa gũtanyĩte rĩ nĩ kĩahinga. Ũguo nĩguo ngoro iguaga. Onawe ndirenda yaku ĩiname ona gĩcunjĩ ona kĩmwe. Akĩrĩ kwanjĩrĩria ndanjĩrĩria mbia itakĩninĩte. Ta rĩu githĩ na ndagĩka 41 andũ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrĩ harĩa mandĩko-inĩ na tũtikarigane kazi. Tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kĩrutaga mũndũ rĩrĩ marekwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Nyakiuga waragia gĩkĩa wega kana gĩkĩa ũru gũtirĩ ũtakarĩrĩria igũrũ rĩa bata wake ũgũkĩrehete gĩakĩrĩ. Nĩkĩ kĩngĩgiria ũkorwo ũkĩmenya gĩtũmi kĩa maũndũ marĩ o mothe. Mũthenya wa ira harĩa ũthiaga ũthondekete ũguo nĩguo kũrĩ na mwĩtongorio waku. No wakwĩrire kĩawe kana mũndũ ta ũrĩa ũngĩ ũkoretwo agĩkũhĩtithia njĩra. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ marutanaga makarutana mũgarũ na nĩ ng'enyo cia andũ na irio oro gũkũ igenyũkĩire oro gũkũ. Na tondũ matuĩka ng'enyo ũguo matuĩka ng'enyo rĩ nĩ moĩ cira ũrĩ ho ũrĩa maigĩirwo na ituĩro nĩ marĩũĩ nĩ magakorwo marĩ anyinyi mũno ũthamaki-inĩ wakwa Ngai. Na wega wa ibuku rĩrĩ rĩrĩngenagia mũno tondũ rĩrĩ werwo ũyũ nĩguo wathani wa Ngai augĩte ũna na ũna enda mũndũ ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Tĩenda Ngai waku na ngoro yaku yothe gũkorwo mũiguanĩte na Ngai na njĩra nene mũno. Mathani na hau tũkaharũrũka nginya rĩa mũico rĩa ikũmania nĩ nduma theri harĩa rũgongo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũingĩria ndeto ciaku ta ũrĩa twendaga ũkagonyora kũingĩria hau arĩ waganu arĩ mehia thogĩa kũrũmĩrĩrwo no gacoka ũkaheo matuĩro ma cira. Koguo ngĩkanekora hana ndũkarigwo nĩ watho ũrĩkũ ũragũcirithia tondũ nĩwe nĩ waunire na wagatũndũ no thi haha. Ũguo tiguo kũrĩ ni kanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Wahota kuga kĩrĩkanĩro gatarĩ o maũndũ ta maya thimũ-inĩ citũ ndĩracoka ngarigwo maũndũ ma njũragano rĩ makiumaga kũ? Maũndũ ma kũmenana rĩ moimaga kũ? Maũndũ ma muku rĩ mokagĩra ha? Ũcio ti watho wa Ngai na nĩ ũbataire kũmenya ũngĩkanarutwo watho na nĩguo nĩ watho wa Ngai tũraria ũhoro waguo o wothe warutagwo nĩgetha wĩkage atĩa. 1 ũkamenyerera watho ũcio. 2 ugakorwo ũkĩruta gũikara watho ũcio nĩ ũrawĩthomera nĩ ũraũtaũkwo nĩ ũreruta to kũmenyerera wamenyerera na weruta na nĩgetha ũwĩkage. Ene tũraiguana nĩ kũmenyerera nĩ kwĩruta na nĩ gwĩkaga. Nĩ watho ũrĩkũ? Tamba ũtige twambe tũigue ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ tondũ Jesu andũ aingĩ nĩwe makorwo mad reality na ndiũĩ makorwo makĩaria ũhoro wa Jesu ũrĩkũ. Nĩ njiguaga mũndũ gwĩtwo Gatungu akiuga kaingĩ Jesu nĩ nyingĩ. Nĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma nabii, ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ na thĩ gũgathira andũ mothe maguo makahingio. Hakĩrĩ ũguo rĩ o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa mathani macio ona rĩ inyinyi mũno na arutage andũ gwĩka ũguo mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ ũrĩa ũrĩ maiguaga na amarutanage mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ ĩto nĩ gũgĩka aragĩka. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa waandĩki marũa ona wa Afarisai mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa. Niĩ ti niĩ ngũgũtua mũthingu, Ngai nĩwe ũtuaga andũ athingu. No nĩ arorete akona Afarisai na andĩki marũa rĩ nĩ atirĩ wĩra aya rĩ mena gacigo na rĩu rĩ acio mena gacigo nĩo watuire nĩo marĩkũrutaga o acio magakorwo marĩ anyinyi mũno. Angĩkorwo nĩ anyinyi we ũgakorwo wĩkĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa atĩrĩrĩ rũcinĩ ruo mũthĩ hatirĩ kairia ka i na gakururo ga ti gakehera thĩinĩ wa watho ũcio wa Ngai. Ũguo nĩguo Kristo aratũruta. We wĩkaga mũgarũ rĩ ũrũmĩrĩire ũ? No kĩĩtanagie na Kristo ũrũmĩrĩire ũ? Tondũ we nĩ arakwĩra ũrĩa ũrĩkaga na ũrĩa ũtarĩkaga. Mathani maya nĩ marĩkũ? Mothe gũtirĩ ũtamoĩ. Ona nĩ ũĩkagĩrwo simplification nĩ ũkohithanĩrio merĩ wende Ngai na wende ũcio ũngĩ mwĩ nake hau. Kwaga ũguo hatirĩ ũndũ mũhana. Rĩu kĩrore marĩa matũkorete
kirira kia kwaga gwika oguo ri nikio giki turatura nio ria ri tinoro na turatura tondu riu nitutwirirwo cira ni undu wa gukararia watho wa Ngai wa kwendana nikio turoragana nikio kuna ndu agokira biu biu akaruma rio ngina agathondeka oguo ni sawa ungi nake agokira athire guthiira aria ngina arathondeka sawa muno ungi nake akarugamaga nginya akehita muno ri urona to guthie nginya ha na we nginya matwiro ma cira mari ho Etareke ngwire nigetho nawe wirutanirie kwiruta maathani maya umenye kirira kiamo na nigetho mekage hau niho turerwo menyerera biu wathani ucio uroiga atia atendikanaie atendikagie na Ngai ingi riu iri ukoragwo nayo ni iri kunyambe ngurie kiuria itia ni kuga atia umitete nginya ha twambiririe hau uguo riu weri maitu na baba ndeto cia ukoretwo kirora nginya ha kana niwe gitumi kia guturana guku mathibitari-ini makinyuaga ndawa no tuma mature mahanyuki thakame ni yatengerire riu biu icanagirio speedometer thimu nigetha yono kana inyitwo ni mbirithi kana niwe tumite makwa macukari marambata guku iguru makirite kiganda kiraheana one korwo atuika mundu kumenyera maundu macio mothe wiritwo korwo we ruguo muturire waku ni lifestyle yaku maundu maria akuriria no kireke tuthome maandiko makeri na wa gatatu na wakurumirirwo te na mumamenyagirire Horebu na kio kirikare o ithui aria twi muoyo guku thi umuthi takinyia hau atiuga marikaniire nawe na maithe maria mana kuria tene atiriri hau harikia kuga atiriri na kio kirikaniro kiu Jehova ndarikanira maitho maitu ma tene no riri arikanire na ithui thuothe o ithui aria twi muoyo guku umuthi tondu endaga guikara ukigenyuranagia maundu ri ndirakiuga ni aria mehore butiwe umuthi ni umuthi tariki ni 28 Januari 2025 umuthi niguo umuthi hari ithui tumamenyerere maathani maya twirute na tumekage na twekage muingirisi original ni uraigua oro cio na Jugushi Investor hatari kwehereria kairia ka kana gakururo ga ti Recho Jega kenete muno ni kuigua bia no ithie kwao mundoro nake ni muno ni Grace wa Kairo na Kongo we Gera ici cia metha iguru no ndagika 8 Yoregwa Rosio Jojosto ona 245 na Jackie Mambo the operator Joan Shike gwana Estada the Rasta Galindi ni ya Macadams nyakana John Tesuze boy Bena wa utawala Shirwa CCTV ona waithira generator na Kimama PK aleshiwa ihenya na mudogo to 104 githenya waka mune ndugeithike muno irathimo tu niguo murendithirio ni Thika Diva Joan Shi wake go